tũgunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ wĩiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ wĩiguĩte cia Arena, Fixa Top, nĩ wĩiguĩte nginya cia Azaton. Ndũkĩreke tũthome cia Botachem o rũcinĩ tũkĩhagaria. Muremi, kabuni ya Botachem nĩ kũreheire dawa ya njega ya Azaton ĩrĩa ĩragirĩrĩria mĩmera yaku kwaga gũita kĩro na kũgũithia matunda, na kwoguo ũkamũkĩra magetha maingĩ ũrĩmi-inĩ waku wa minji, mboco, matunda na ingĩ nyingĩ. Azaton ĩronekana na mbagi cia kuma mililita 30 nginya lita 11 ya Grovet-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria we mũrĩmi wa Nyĩrĩ hũra 0706880891 waranĩrie na Maina. Mũrĩmi wa Kiambu hũra 0729579922 waranĩrie na Ben. Nawe mũrĩmi wa Naikuru hũra 0706108137 waranĩrie na Ngũgĩ, kana ũhũre 0725504039 waranĩrie na Samson. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani Wamacha Sanduru shini gwa bereroka Bukwara hura utahana Yawa kuthaitha gomuheka he Kimuheka na geto Samueli Nijowe Kira kekoro yakwa Motire bereroka Papa utadagi kire Uti ekayoke Saduri Wati oke Mara hukaru shinetene Nere nyanira koinera kanwimbo Uhesharonyuga wiki hoti Sandu ni kuinye shiraniro Nijowe Kira kekoro yakwa Motire bereroka Papa utadagi kire Nijowe Kira kekoro yakwa Motire kinya hwaine Apote wete hoya vyakwa Yati wiwe yoyariri Kaye Nyikweda kaye Sondu weke hoti Urochigwa tahana Ninyara liftu tahana Bidego wanga igokona ineriaku Akiguthaitha na maithoni Kimuigua ukimuhe Samueli Nijowe Kira kekoro yakwa Motire bereroka Papa utadagi kire
uhesa mwari turagosha nikwenda kahi mwathani kiriro giakwa gikinya mwisho na nikugeta Samueli kirathimo gia tene na tene Kihoti we Kihoti one more thing Idoro Shesheni hakuwe nawe. Sito sitirane na mawaira Nigo kowa kugotoranga igororito Tarora itotire haria torari Ikinya wa ikinya gaya tokinyidetie Ifoti sito sitirane na mawaira Nigo kowa kugotoranga igororito Wendo wakuga imiturire-ine itu Oturaga we moro mudure wa cenjia Tugeragera mwaki-inĩ tũtirĩ twahĩa Rĩrĩa mwĩhoko woneka kaĩ ũthirĩte Tũgũgwĩta tondũ we ndũnogaga gwĩtwo Na mũico witũ nĩkĩo kĩambĩrĩria gĩaku Tambũrũkia irathimo ciaku igũrũ ritũ Tũrathimĩre matukũ ma mĩoyo itũ Tarora itotire haria torari Ikinya wa ikinya gaya tokinyidetie Ifoti sito sitirare na mawaira Niguo kowa kugotoranga igũrũ ritũ Tarora itotire haria torari Ikinya wa ikinya gaya tokinyidetie Ifoti sito sitirare na mawaira Niguo kowa kugotoranga igũrũ ritũ Totirare haria tore Ngai nĩtũkinyithũ kĩtikinya waikinya Oh, no tũrathiĩ na mbere Nĩ thengio baba tondũ rĩrĩa we
ambao wamebeba ujumbe kwa pamoja katika usiku mkuu. Na wimbo huo waweza mtia matumaini mwanadamu anapoanguka. Ni wimbo mtamu waweza fungua minyororo kwa waliofungwa awali. Waweza kuona hakika kupitia wimbo njia yako ya kupitia. Itawinga wimbo huu, wimbo ulio wa kusifu, roho nzito ya huzuni we huru. Taendelea kwa sifa iliyobeba siri kwamba kwa Yesu kuna uhuru. Nitazizima sauti zinazovuta watu kwa shimo la kukata tamaa. Kwa wimbo mtamu wa furaha kuja upesi kwa ajili yangu nawe. Don't tell me the world is a hopeless whole place, then the might as well just begin. To the doom and gloom lies a waiting room for the blow that will do us all mean. I can't sympathize when before my eyes is a hope shining bright as day. I gotta follow that song that keeps drawing me on, with my feet dancing on the way. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make body and spirit free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus' liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet opportunities coming soon for his children like you and me. I'm gonna sing just as long as it takes for a song make body and spirit free. I'm gonna keep making music that carries the secret of Jesus' liberty. I'm gonna turn off the sound that will drag people down to the pit of death on the sea. With the sweet opportunities coming soon for children like you and me. With the sweet opportunities coming soon. Eni, akigwa ngirobora garu. Nitawimba wimbo na muthenya umuthi tukinyita mheshimiwa muthuriti Shieni muthuri unganagia muno tondu arugamite ithurano nyingi muno nyingi muno no ria mwisho akinjira ati haria ahereirwo riu akiuga ati nake agukwirira wira-ini kuto ko tukirwa maundu matiganite. Wa mbere ni ndatigireire ta gwake ugekwo barabara ya kuthie kure muna watu kana ngura kumenya haria kinyite ni ngura kumenya kuragithia atia ni ndonire kwina gacira mundu ma mwena wa Kieni ugathie Sagana State Lodge kwina horo igi demu cietagwo Karimeno Dam barabara ya guthie Nyeri hedo makoto makiuga ihe handu hatogerere Karatina town ikiro bypass aria mataratonya thino wa Karatina makagera kuria mekwenda kwiro horo igi kiharo kia ndege kuria Kabira-ini ona kokuru kwa mheshimiwa Ndagitari Maina wa Mathenge hau atia naho maundu matiganite macio mothe nimutoko tukeria muthenya wa umuthe na mheshimiwa muthuri ti Honorable Njoroge Wainaina ni mumbunge wa kure mwena wa Kieni. Na ciuria ni nyingi muno ci haha njurangitio ni andu. Na pole sana nyina Gachuru ndu wa gutigwo ni your daughter Wambui, pole sana njoni kukihe details more. Thagi muno Mwayahudi ni ndu wa wira uria urutite wacoka South Africa ugithome no hituke jirago hali hetako Eastland Farmer Center makoro marigani na Shieni wera ide na uvoro jirago ro town hana itawa ria nduthi tondu githio guo na manyuki ndarubore koragwo bwedo bwetu nigukorwo korwo gukibangwo. Undu rungi ningi wa bata muno ni the 47.4% ira tukoragwo tukiaria muno kana hihi kura icio ni gakorwo ikioneka. Riu tugicokera kaida tari haraya tukorwo tukiaria na mheshimiwa Shieni Njoroge wa Wainaina Shieni ndakorwo ndahoyo rubo haha ni
haria Eastland njiragwo hothe ni makoragwo mahingũrĩire Inoro TV kwa mahingũrĩire Inoro ũguo rwĩmbo rũrũ nĩ ngũkorwo ngĩkĩmanengera kahinda gatarĩ mahoya airĩtu makoragwo hau imwana ikoragwo hau Israel Bony Minasiri tuikirie twicokere kahinda gatarĩ haraya nginyita ũgeni Mheshimiwa Njoroge Wainaina. Kiruka
Eni nirwimbo rwega rwa Israel Mbonyi niguo gikiudio kana ni wakumana haria uguo na hau uguo gucia Rwanda kana hau uguo maburi macio mena hau. Karibu sana mheshimiwa Njoroge na karibu. Asante sana Timothy. Uroho mundu. Once again ni ndacokeria Ngai ngatho ni kumukora muri in one piece. Na ndaona haha kiria wigite wa mbere ni kikunjo. Nyumba no ndamenyire ni nyumba ya iri horo mwingi muno wa Ngai. Tondu ona hau ni gikunjo, hau hangi ni gikunjo. No mundu oka guku kuri yake. Which is very good. Na ni mugithiete wega. Ya muhe kanyaga kadiri tunyambe ngeithie aikari akieni. Itoka cia kieni ni tukoragwo tuciui ni kuma Kamiruri ugerete abade oguo uthio kuria kwa mukurinu yetagwo wa Njangi. Ucoke ukiri oguo uthie okundu gwitagwo Ndathi. Ucoke ukiri oguo uthio hare Mount Kenya Safaricom. Uguo niguo uraihu no kuhi wa kieni. Na niturakena ni undu wa gukorwo twi guku na inyui na ni goya kanyaga kadeithie andu aitu othe aria mari kieni. Riu ni hindi ya mbura na andu me migunda muno ndahitukira handu no atumia na mbegu kumagaria mbegu na ciondo, which I'm very happy about. Na migunda no ndirona goria marakihariririe wega nake Ngai agatuhe mbura njega twacokeria Ngai ngatho tondu haria turoneta tukuhotwo ni riũa ri ucio Ngai warehe irathimo ciake. So we are happy. Andu akeni ni ndona ngwire ni mararuta wira muno me migunda and they are very busy. Uhoro wa maundu maingi ni tukwaria uguo turathie na mbere no njuge ati kieni kwina thayo wa Ngai na nituthiite wega in all ways. He mundu ajira atiriri amba akuona haria television-ini ajira one, you are very young. Two, ati umure kuria shati wera hivi ishire tuliarika na Uhuru. Ni tuliarika na Uhuru. Ona ko tutiatemeirwo iri ukore mwere letagwo iteri akoro tutiatemeirwo iteri rimwere turi arika sasa koguo ndakimwira agagithie kuria kumatha ri agagikiria murika kanyamu nikirona ndina gachati kego uguo ino ni choice ya Uhuru akijira nani ndigikare hano take ni hindi yari president si udega kugurira kanyamu no ni dikiui turigomana ni ndamunira thiete na kuria mbona wa Meru ni arari kuo na andocho marakena muno andu a Meru and I'm happy. Tajira atiriri kwetu mukoragwo muriganitie haria metago Eastlands yeni andu aratakwa baria maina Eastlands ni andu aratakwa matategeria mung'ethanĩire ũguo tũng'ethanĩire ũguo mendagia bataraitha na nĩ ndĩrathiĩ kũhanda no kũngĩraga ndawa cia ng'ombe ni andu ahuri biashara muno makũnjiraga very big history rĩrĩa ũrĩmenya maina kũrĩa umĩte rĩ Eastland na family yake rĩ you will be very happy. It will be very encouraging to the young nigetha mone ũrĩa maundu mathiaga ũrĩa maina thiĩte ndigũgĩũkĩte gũkĩmũgana haha ndakoragwo tondu ndikũnjira manjĩgie tĩrĩ tondu kũrĩa andĩkĩtwo na no wamwandĩkĩte rĩu ũthiĩte gũthiguthi. Yeah, he's a good man. Nĩathiĩte wega mũno. Thank you mũno mũno. Rĩu mwecimu wa mbere ndakena wa mbere tondu wa gũgwĩta nĩ Joe Makieni ndatinda Kieni na rĩrĩa ngũgwethaga ndacoka wanjĩra nga wĩ bara kai mundu akinye miaka yaku atakihurukaga iwa cieni no kugua maranga wenya hururu weka konginyire wa mbere ntwari na ihinda iritu muno guo rauga na kwaga toro ni undu wa wira na ngwiraga wa tikwaga gya kuria gitumaga tuthii utuko na muthenya wa mbere thia utuko na muthenya to ni tukoragwo tariu ni turongereire twena ciana 200 me kindu turongereire ciana ingi 70 urauga kwandika kwandika atiriri teke tondu no gwitikirie mweke ucio kwagĩa na maandamano wacinĩrwo nduka cia kũcigana ona ugacoka ningĩ ũgatuĩka ndũkũira ngoro andĩke ciana cia andũ angĩ ona korwo ndũ ndakĩnjĩtia kamwe. Let me tell you kuruta wĩra gwakwa na family yakwa rĩ ti tondu tutiri na kindu hihi Ngai atuhete gĩa kũrĩa no ni ciana icio nginya rĩrĩa twahĩrĩirwo rĩ I really felt for them ngimaiguĩra tha tondu niĩ ndonaga gũkũ nĩ kũirwo nĩ kũhĩire no ciana no iraroka mũhu-inĩ
cio tagwikia makingi kikamaroke wira rucio ntwahingire ta mieri 3 kana hakuhio ina na twagicoka tukimera to mutiahititie ri coka iwira rukogo nigukiuga ni gwenda gucokeria Ngai ngatho tono ajira uhoro wa ore kwahite ni nyenda kwa kuririkana undu ucio tondu ni ujikiraga ihoru muno ni ari kumathiganite na njira nene uguo no tondu Ngai ni akimoeri ithuĩ twamathitangire kuri Ngai na tutikoragwo na ũndũ ũngĩ na igoti rĩa Ngai amwanga nĩ maremirwo nĩ gwĩtetera koguo rĩu nĩ igoti nene rĩu tena tukĩra Ngai deal nao mamenyerere maherithie iherithia koguo ona wahĩrwo ona agerwo ngero we nĩ wacokereirie niĩ ndacokereirie wa mbere ndambire kwĩra Ngai andeithie ndekere andũ arĩa othe mangerire ngero andũ arĩa tweraga macokie TV jaku nĩ macokia nĩ bacokirie atumia ngoja atumia kanitha rĩ mũndũ eraga mũrũme thikĩrĩria niĩ ngũhũrĩra nguo kĩraĩ tondũ atwarĩirwo washing machine na rĩkĩra na thitima ona kana nĩ arĩ thitima no mũgiri akamwĩra atĩ washing machine ya ngiri 50 rĩ akauga ngũrĩte ngiri 5 mũtumia akamwĩra we ikwenda kwireherera kirumi kia muthuri ucio. Thank you very much. And I want to thank them all mahotire gucoka kuguno murake na ntwacoke ngatho wa mbere ni twaririe na ndaiguire uru muno tondu niguririkana twauma kimuri na njenga twagera handu twakire kanyama utukiuranagia riu ri mundu tukuinuka na ndirona nginya thikaro ndigothe uria kuhana ndakinya mucii murata guo kwa baria muri baria muri akijira reke nguhe uhoro nigwite cia murata guo ngimura urona ngirite ki ni tondu uria riu turona miaki na ukire nyina wa ine kinde kimwire ha Ngai akimurathima ati ni mwahotire tu ati kwendo tondu twakionaga uria turathi kure na hau tugicokeria Ngai ngatho ri Ngai kuri andu aria atumirire Ngai ni atumirire suppliers yaitu mundu to turutite wira nake miaka 2030 ajiraga gutikuhingo indo ici makanjigera makandehera indo ingi wahotaka o mutu riu tugikarangi tugicenjia mirango tugika atia machorovirie ciayeto tugikira tatajate ona kondigo gwiteira maciori kuri mundu mucemanagia nake akwira ma cienda kugerire ngero na nesore kukula ndu wacemania nao personally kana maturaga acha ni makorogo mehithite muno no ni menyaga na intelligence yako ni joinia na ndakwira ndamarekerire ona ditindana gera reke tume sa kotangiuga oro ringi atiriri tondu ino no amarekera oro ringi o ringi mundu wagucinire watumire anake moke majie o ringi oria ndamurekeire last year wa kurekera ku no live thini wakwa okay na kurekera ri ni kugutumite tuthie na mbere na ithui ma mundu uri utwaranite na ithui wa mbere ni customer chitu wa keri wa mbere ni Ngai keri ni customer chitu tuthiite wega na tutwaranite Ngai agatuteithia oguo kahora akugeria tumani tutikoragwo na thina thank you man tugitonya tukwamba gutuma ndumiria mashaka kuri our friend mheshimiwa Beatrice Arachi atigetwo ni sani yake Elvis Murakana na Menya na gucienta mutino wa farafara it is a road accident tutawira mweke ucio tutume ndumirisha mashaka tutawira na Beatrice in parliament akarugamira Dagoretti na nigathi kurugamirira Kieni tutawira nake committee taigiri koguo it's a lady I know, a very polite lady no na kyo gikuuri nikiri aibu ciakyo no koria atiriri Ngai no ugire mwana wa mutumia ucio no to ni agithiete ri joe kanyaga kajire Beatrice Arachi na family yanyu na arata aku na andu a Dagoretti ndikimwire poleni sana na uria wothe tungihota gwika ni tugwika nigetha tunyitirire ngoro ya mutumia ucio muno makiria na mahoya tondu it was so tragic turageretie kumuteithia haria tungirahotire ona riu tutimutiganeirie we are going to continue holding her hand na kumuhe ciugo cia consolation. Thank you muno no amba wagithio ni mwanake witagwo Jacob Derito na kana wako kwanyu na Rumoro agire Jacob Derito areka masters in genetics Korea Nelson Mandela University na nwagwa kukia ni hau na Rumoro is it arajira the future of livestock industry in Kenya na akijira acoka kuma South Africa yes ga murehe kuriwe
hatikire ndo thank you daily to ndahagira andu tacio ni abata ndo nginya gakurehagira no tutumire uge wake guteithia arimi aitu kieni tukama he ugi na technology tondu maundu ma ni mara in a very big way tugakihe ugi ucio tukagana na andu a kieni no ninge nderwo ni Dr. Purity Ngina ajira thikiriria urwaga kugo ati uga hai kuri muheshimiwa tondu ni adeheire school fees no nari nari murata nari murata kwa muno tumite gichagi kimwe na nyina na riria Purity ari kundu gwitagwo tumutumu girls nyina ni agikukaga kijira uria kohana to tutiigana inie mahinyari ndatigia kangoto twakirihira Ngina ona the Egerton we work together with that family na maundu maingi muno twikite ona nyina riria athire ri bado tutitwarekia family we are like one unit with that family yes ni hormona mwana riu mheshimiwa wa mbere ndagwita tondu president ni aroka no nyenda kumenya kana president ni aroka ni acenjetie tondu njiragwo mathira na kieni kwanja mwena wa kwanyu uyuhire ndwa mathira na tondu uyuhire ndwa muthira ri twatira mheshimiwa wa kwanyu wa muna mathira mheshimiwa Eric wa Mubina akinjira oro uguo ati president ni aroka kuma muthenya wa Sunday na guikara ku kiumia ginyo Sunday geoka Sunday na ndoni tuthite kuri murata witu tuna kuja tumutaga coaches no MD tukamwita MD no twina kuria ikura kwa mihuri tumutaga coaches na tumaga kieni tukagera gwake haria chaka ranch hega cira ke hau uthiaga ugaturikia igakumiria o haria marwa kana gakumirie sakana state road no ndikana kavara ke hau kuko ndagereire ugu ndakona muno ni korone wiriga ni onire ni ndone kenalani ni ona akoro tigiru ri ni udurathi na mbere it's work in progress nduri president ni aroka kana mukinyitie mifango ndegatuke tu no icera tu no rikorwo ni icera ria riri kurikia maundu maria mwereire ni kuririkana nginya ngari mwe yaku yorite bara kurata agamugithio watuka mugiuka nginya hawatiri nona hawatiri ni hawatiri au ni hororia ngari yaku ya kwamite na twakwamite na muthuri ndi kwira ritwa riake rikwingi riu koguo odamo na damo ririkanagia nurikana hana twakwamite muthenya umurikana no kwati uditege ona korode kumenya kwatithire nurikana hana twetiria na kematuikie hau munene ni hathondeko riu ni aroka one tukigwa ni mwacemania na deputy president tugicoka tukiwenta mwaheana project cianyu twacoka twagwa kiumege ni ndi tunyoni tuheaga uhoro kuma o ndumwe nawe ati nigiri mwacemania na president na mamwera muthuri uyu riu gwika uko woke na itheru mane maundu maria twarikanire mane maundu merekeire ira turakigua nake neta ma governors na ma cabinet secretaries amwe na ma PS ona ko gucia governor waku ndakirikuo riri njira ya kuga ati ni maundu mariku tondu kwina andu makoto makiuga ati muraruguria minanda muraruguria irathi maruguria maundu matari bata riu ri tuhohoro tondu ndakurorwo gwanjirire ati mbuire ni mathaga mathuri ruku gutu na mahenwe na ni kwenda kuga ati hure muhuri na nginyiririe wega ni tugakorwo na mugeni thiini wa all our 11 counties cia murima Kenya tugakorwo na the president na nigwitia njugi ati hari matura maria abangite guka tondu angihota guthie constituency ciothe ile in the 11 counties Nyeri ni kundu kumwe aroka na ni abangite guka Kieni and I really want to appreciate that. Wabere tuthuritwo Kieni tondu turi andu very peaceful toguo tuguthurwo uguo ni ati andu a Kieni ni maugite they are very peaceful and they are behind this government. Na ohoro ucio wakinya na tini gutwarwo ni thirikari ingi na twakorwo ni tutianite na andu a Kieni koguo turaheo nafasi yo ya gucererwo two of our projects in fact na ni ithatu koguo ni gwenda gu confirm ati president ntugakorwo nake Tuesday na hihi Ngai enda atagwa kinya mathaa thita tondu akambiriria constituent county ingi
ura kwa muthenya wa Sunday muthenya wa Tuesday wa Tuesday Monday tuhota wathi kumwamukira kuria Sagana Street Road no ginya tuthi tukimwire karibu iboma ni yake si unajua hiyo State House chio the itikire chia ni thigira cia munene kogo ni turenda kumwira karibu sana na joe kamwekega akadimwire Your Excellency the President ithui ni tugwetereire muno itura ria Nyeri na muno Kieni na tutiri na ngaja ati ni ugakorwo na a very memorable moment ichera onayo akiroguo karirikanaga no wari kuri arataku ni gwenda kugate ni turageretie na ni twiriga gukorwo na the Deputy President Kindiki Professor Kindiki agiuka gwitu na njokeria andu Akieni muno monanirie maturity ya iguru muno tuonanaga na Kindiki akanjira Lily no heichera itha koguo tondu gweciria komire hakwi thiku igiri ithatu uguo ari na thayo wa ngoro ni undu wa level of acceptance iria aheirwo Kieni andu Akieni ni tuchirite wega nao na tukerana thirikari ni thirikari na gutire thirikari ya mugoma neno erikuti ya mugoma ni thirikari na muthuri mugima na ni tugukimunyitira mahinda maria Ngai amuhete aikarire giti kiu and I want to assure him once again mitambo-ini no itu ya Inoro ndimwire President you are most welcome any minute any hour na ona gutuhe visit yo Kieni gatagati ga constituency ta 60-70 gatuhe Kieni any one of them we feel honored very honored Kenya goka hakwaja Kieni tena miradi ta etatu iria tumuhariri irari mingi no tura reduce na tura scale down iratuikane tugathi miradi etatu wa mbere ni tugakorwo turi kuria itura ritu ria Mwicwiri Mwicwiri ni mugunda waguritwo ni our cousins our brothers kuma Miru hidiria Jackson Againi ari minister wa lands thiini wa thirikari ya mbere waguritwo 1972 ana ni mugunda munene wina aikari makiria ma 7,000 nginya 10,000 na ni undu wa gitumi kiu ni tugakorwo kuo tukiheana title tondu andu acio matire title after 54 years aganutithika mugunda ucio kwa hinda iraihu muno ya ni utichite ubirikana no atichiri akimunyarire ari minister wa lands gukirema akiugiuka ma minister magi wa Orengo mari minister wa land magiuka makiremwo but by grace of God just by grace of God drama koriro igoti-ini magicirira mugunda ucio the warring parties I was able to negotiate an out of court settlement ya igoti parties chieri tukimarehe wetekie ni twageretie ri amwe ndamokeragia thinachara ya kiroko menye ngoneka ni muingi ati ni nyuma gwake no thinachara gakorwo njukirite gwake ngamuringaringira ngamwira munene kawe chira ni chira iri muno guturaga kiwanja umawi turute chira igoti and I want to thank all the parties iria ciari shira-ini ucio tondu twaria nao ni metikirire tu maiguane tukiri marehe hamwe na kiu ngauga ni kiheo Ngai ahete tondu kurehe chira wa miaka 50 toko ni miaka ni uradi kumenya no Ngai ndije ku maundu mothe ri nyenda kuga ni Ngai urahotithirie kwadiria thuria cio tukaria naya makajera ni tukuruta chira igoti-ini na rira turarutire chira igoti-ini riu turakigea na mweke wa kuheana title tukaheana title ta 3,000 muthenya wa wairi na ni ngwenda kwira andu a Mwicwiri toni njui ni marathikiriria title cia nyuiriri na rucio twina mucemanio ku Mwicwiri nigetha twire andu aitu this is what we want na tugakorwo hana na tureka undu muna riu koguo undu ucio matwitikiria ugado ni andu 3,000 itwina title ni 2,900 ma kindu icio no title no title 3,000 irathie koguo ni tugakorwo Mwicwiri twina thirikari yothe ndongoretie koguo na ndoma haha rucio kiroko ni kwiohora nigetha thathi ta ngoro Mwicwiri ni ndatuma uke Nairobi ndio ndungi doka na ndoya kanyaga kana ndamwe na Kieni njukenjiria andu a Kieni twina gitio kuri munene wa bururi ni gutuhe ichera riake riuke thiini wa Kieni that is not a small honor
Uno agwete horo ate. Koguo nĩ tũgathiĩ nĩgetha tũheane title icio. Toma hau nĩ rĩrĩa ndathurirwo rĩ ndakorire cukuru witũ wa Narumoru Township. Ciana itiakoragwo na handũ ingĩthakĩra tondũ cukuru wakĩtwo gatagatĩ ga kĩwanja na nĩ kaĩka nĩ ta tũgĩka twĩrĩ ũguo. So ndĩragucia irathi ndĩraka irathi cia ngorofa. Koguo ũracura irathi? Yes, ndiratindĩka irathi 16 iria cia ngorofa nigetha iria irathi iria irĩ gatagatĩ ka kĩwanja rĩ tũciehutie ciana cione ha gũthomera nigetha nginya tuone handũ ha gwakĩra ciana citũ ablution blocks tondũ nĩ cukuru ũmwe wĩna ciana nyingĩ wĩna ciana ta 1,800. Koguo you can imagine nĩ size ya cukuru yo nĩ nene. Koguo nĩ tũgathiĩ twĩna gĩtĩo atĩ wĩra ũcio nĩ tũhotete kũruta na CDF committee yakwa na nĩ twĩkĩrĩte irathi icio they are lady na rĩu nĩ twĩkĩrĩte president ũko tũhingũrĩre irathi ici tondũ onakorwo no niĩ njakĩte na CDF rĩ mbeca itikĩrĩ cia thirikari. It's not my project. Mbeca nĩ cia thirikari na nĩ ngwenda gũcokeria thirikari ĩyo ĩhete nafasi njakĩre andũ akĩeni. Thutha ũcio nĩ tũrĩ na thoko o hau Narumoru a very modern market. Na nikuo ndatinda by the way ndatinda mawĩra mau ũmũthĩ korwo project icio level of compression cukuru nĩ 100% complete. Level ya thoko is like 75 to 80% complete. Koguo ĩyo tũkathiĩ gũcera kuo ĩrĩ work in progress tu kũhingũra tũgathiĩ kũhingũra no tũkageria president hau nĩgetha tũmuonie tucoke tuhoe thoko ĩngĩ ya irio ĩrĩ hau nĩyo nene nake tũkĩhoe thirikari ĩgĩtwakĩre. When you on that Mr. Derito nĩgetha andũ akĩeni ndĩmere what we want and what to expect. Twathiĩ mũico-inĩ na tigo preempt ũrĩa ngera president nĩ atĩ nĩ tũkahoya bara ya kuma Kĩmbo na ndakwĩrĩte rĩngĩ ndĩ haha kũrĩ indo iria ndotaga nacio atĩ maũndũ maya mangĩkĩka niĩ hana ta mũthuri wa rathimire Jesũ wetagwo Simeoni atĩ niĩ to nĩ ndarĩkia mwathani nĩ ndarathima Jesũ rĩ niĩ njoya niĩ no njuge atĩ kwĩ project ingĩka ngetĩaga nacio ndĩ na mũkwanjũ na wathiĩ mũkinyu matũra-inĩ ingĩthoma ngakoraga bara ya kuma Kĩmbo gũthiĩ ha Kĩbere kuma Kariakoo kana Narumoru Boys bara ĩyo ĩngĩthira nĩ ngwĩtĩra bara ĩyo mũno. Twakinya taũni-rĩ nĩ tũkahoya bara cia matũra cia kũu kũrĩa andũ maikaraga ũrauga ũhoro wa Narumoru kana itakĩrĩ igũkĩgweta mũiga kana no rĩu tũkĩaria-rĩ no nginya hoe ta kilomita 10 cia gũthambia mataũni maitũ. Mũiga nĩ kũrakwo kwĩna project ĩrĩa ĩrakwo mũiga nĩ kũrakwo taũni taũni no nĩ ndĩrahoya kilomita ingĩ 10 nĩgetha he Narumoru ta inya he Kĩawara 3 na he Caka 3. Icio nĩ bara cia gũthambia taũni nĩgetha ona andũ a taũni-rĩ nao magagĩtuĩka dignified. Nĩ kũmakĩra tũbara twa mĩkĩra rĩu icio ũraigua tũkĩhoya na nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ maumĩre tũhoe na kuna Waswahili husema kuna sauti ya kutoa panya pangoni. Turenda thauti iria tukera munene ikorwo ni thauti ya gukena reke munene one magego maitu ni uria tumwamukirite ona tukimhoya biari na tukihoya kiria turabatara ri tutigagithie ninge twikirite gi stone face kiho ta turetia kia hinya masoso to no mundu tari angi tuhoe indo icio na gitio na ngatho na ni twarikanira wega muno na andu a Narumoru ati president ona turoria kana no umire ha borithi. Okay. Tumuchugie. Athie maguru nginya harĩa project iri. Mugekira ikuvekera kugecha wa video. Wewe twekera maaburo ni mawira. Twajure mawira. Muzo tukora kugera mawothe ri. Teke gwanyukie riri muno rungi wa na bado no ageithio ni riri. Micoro mai. Ajira ati tageithia wa vai. Todo brata witu mwashimua coro mai wa Kariuki. Thank you Kariuki. I'm happy for you. Tonya to support na project ile irateithia muingi. He is a very genuine leader. Todo
to kufingaga ni ati kiu nikirateithia muingi aga support. I am happy for him. Taruria twale watu kali he was my co-leader neither to tell you what to high school. So Kariuki, I respect you, I respect your leadership. Okay. Yeah. Tajiratire farafara wa eri we. Niyo le farafara guthi kwa maitu. Ni ndabera. Na farafara ndenda kuberuta riri. Ndatigirire riri. Ndakuona mwena Professor Kidiki. Ni ndarumirire farafara yo uria utoyi we muheshimiwa. Na umenye ni ndamirumirire ri. Niyo no ye ha. Kai maandiko mekwe. Okay, good. Ino area edarasha Charity Kakaga Embarigo Kimunyoro yari D447 kwa ino ya Muiga Aboni Bodeni Roiro Karadi Gudiogu yari total 66.97 kilometers 67 kilometers. Yes. Yatweka complete radio dadhi yagana kumushire yari 17.6 yari 28%. Yes. Daishire farfareno modo ito gona efatie go take more than the total project cost ni 2.3 billion. Yes. 2,391,384,000. Fareo kinyeta ko modo ito ino munene okakumirikia. Yo todo no twari ko inspect na Kidiki. Professor Kidiki, the vice president, no twari nake. Na todo farati diruri twina mufango president ni agoka kumihigora ri complete in August. Mucha ino yore hau mwako aruta wira kiundu kingi. Yes. Nora tara kuma edaracha turakinyire hajaba ni hajaba hakihohia hau hakihohia twanyire na 3 weeks 3 months kura wakihohia ewe ni utotiketo kita kali magaga wakihohia tukamba to kwa mureketi ukiraginya watuka ewe ni tuthiete by the way na tigu challenge ni tiga ni governor tuhigite muno niki governor radita go muno o twatwara matiga you see the mwere dina ni deda uga nuguo riri ndigiriye jao tondu guku kitena mu kitu kitigena keno no juno turi to njiguite na tona ya mucine ngumukinyira na governor ni juno ngugwita president yariki ukitondu wathitango icio cia riri cia marori nyararugamia fare o twatokia contract karugamia kauga ati timuri hesesi o twachokia contract yago kakare iragiria government to government it's a G2G project atiro ni governor na ne thirikari nene that's a G2G government to government dirona sasa ne kin tondu okirori kibati kure abia cigana taro ni muri hema kiria ma milioni 4 rikugo na kurugamia ni turamwira governor tigana na mairo maruto tondu ona fareo ya kithirari ni ndi kuona mo no ni ndasafu wandu arero gamagirira yes na ni kuona mo revenue tondu arimi acio ni megucoka migunda muno koguo rori kiumira na mirigori that is when he will get more revenue koguo waira ai muri we nana farfareo no kure harika farfareo kaka muratanya ni mwaka 2026 oh 2026 fareo ri uri okugete ri ni a kilometer 67 kilometers na muchaina tuhete completion date tondu ni fareo ya kinya haria hau toga hadugu agicero haria mucokere mwena wa gatarakwa riu contractor me hau okeha mahiga aikuruke haria sangale hagitahi liners aikuruke na hau urare wa nation aikuruke kabara kau gothe na kwarikie acoke ume hau athie koroini abatire kabati fare ya michokio Charity that is where ni kurigicuka yes koguo ndathi agakunyita bara ya guthii nyanya huru acha ndakwira fareo ya kinyari amikinye haria hadugu agicerori haria junction kavederali ndu akiara mio ninge wathie uchoke au mahaure o matinga make athi haria twitaga Isako no mahiga no ahona haria mahiga aikuruke oguo arumite Isako aikuruke o haria Sangale iyo nayo thirire hau
acoke oho ringi oke koro-ini oke atonyete na njira ya koro-ini athi hare ha muthaka agere kabati ambate uguo nginya acokie bara iyo ringi charity. So it is a big project. Nikio raigua ina bilioni 2 na kindu and I'm happy. The work in progress there ni njega. Kugu ukihota kurikia barabara iyo ugigwe we mundu ingirika. I have done my job. Ndakwira gutire mundu wakenire ta Simeon wahoyagira Jesu atari muciare muthenya uria aciarire rire mwathani ndojoe mwathani na nie ndarikia wira akwa ni no nyende kuga ingirikia program iria ndina cio. I can be very happy. Koguo ngwenda gukwira program ya thirikari na barabara ri ndathimari gubanga wira wa munene nigetha tumwire tungienda u na katwire tungienda u. That is what we want. Na take gucokia hau atiri ndakunira ritho riri gugoicira ikuga ati wambe ugicoke mucii tondu andu tauga ati kuu na mathera ri hau no president ya ikorwa ikoma hindi no mwere na president ri tera andu aria maraguthikiriria niwe wamwitite kana nyu mwendera kumuonae mwacemania ri mwarikaniire atia? Okay. Wa mbere umenye thirikari ni ri na presidency na ni ri na parliamentary. Look ogore, these are two arms of government, the legislature and the presidency. If you talk chemanitie the two arms nigetha tumwire mathina maria twina muitura-ini na kiatwire mibango uria ari naguo. If you twamwira maituri atwirire o thikiririai endo akwa dire project igiamba kuoya itarikitie project iria ndakorire itari thiru na ndenda guciirikia. So in August aratwira in August fara nyingi ni gukorwo ithirite in Kenya, not about Kieni thini wa Kenya. Fara nyingi ni gukorwo ithirite iria akorire iri work in progress. No ririkane ndiritu hahari muthenya amehita haria Kasarani ri one of the great leaders a bururi uyu ri maugire twakora nyumba hana ikumbire ehana kanitha ndiri kindu gitagwo kiveri ni kiveri gitiri kindu riu njiguaga ningi gukiuga ati riu ningi arauga wira undu rathii na mbere na nowe wandekiriire ni twakinya nyumba ino itari kindu riu koguo ri wari president alikite kuga ati andu aitu kanyamu nikio contract of the mari site utire contract ari wenda kuja utire contract utachokete site no riu kurigania na mugambo uria twerirwo ni president check contractors of the mari site tondu ithu twarikie no ri iyo da urauga ri tuna farenge riu ningi yumite handu tagotagwa igathi uguo igathi irorete Kimahuri no yakinya Kimahuri ri na twenda gethi uguo ethie munyu ri president akimihingurira Bagrit. It was not possible ningi ati president ya hingure turoke ruci tugire matinga koguo o hau ahingurire ri riu ni guthiira thi na mbere na bara iyo ni guthira road ni rathira by July mwaka uyu by July. Koguo by August contractor ni kurutia bara iyo haria munyu acokete na Kimahuri kana Kimahuri amirehete munyu either side utiri handu ataroka. Koguo na iyo ni a 65 kilometer. Ogo ni digiga thirikari ndirekondo Kieni tondu icio ni kilometer 132 67 plus 65 iroka 132 wachoka hari okugaga ha coaches ri na ho ni ona bara icio ni irambata muno kuria ni gutonya ni guicira muthuri ti coaches yo kimutongeni kabarugu hale chaka alethiana taritari hada chakarani ori ni tukinyite hake riu ni kurikia turarikia the rules ends na ke mundu na ke contractor cio akirikia. So in total twina makiria ma kilometer 180 cia barabara iri work in progress Kieni. Bara icio igithira ri Kieni ni gikuhinguka muno na ni tuguthi na mbere wega. So I'm happy for that. Thank you. Niguo na tuthie regional ewe nginene ni interesting na andu marajira atiriri barabara kuma hakanyagia guthie ndara ya kirwo uru muno niki getumia andu make na ngurumara barabara taudi dikeraga nyingeragira guthie kwa muruka wa boni kumura o haria kiria haria hakuetara unda hau oku riu ni kuri kapeto iriko ya kuma hakanyagia guthie nginya ndaraca ndaketuga ni anite bara iyo na ngaheana ihoya riu na gutiri undu tanganja no nginya thondekwo ringi that one no nginya thondekwo ringi iguthondekwo ri mundu witu
riu ni gwa kuga muthenya uria guthondekwo tono igwa ni twahoyo ni president aturare KDK project iria nyambiririe tondu wona ndongerera ingiri ni tukwamba gukorwo tukirugamia maundu maitu na mbere no kuma August contract icio nirio mekwambiriria uthi marikitie riu nigetha nakio ingi iria iyo ni kumi tondu kuna ndu maruga cieni maruga nyamu ya mburu kuhingwo maitho nyamu iyo itugutwo yothe herio barabara ona kaba 8 maramu nekidirwo reke tuge atiriri undu ucio ni neanite kuri minister Chilchil na kone igua agikuyuri na kone athikiriria inoro ri no ndimure nginya muthenya uria ndari gwake tukariria horo wa fareo ndangimwira that is a disaster fareo ni thoni muno hari nginya thirikari koguo ria tugukinya koya the next phase kana first phase ya this government itondu no kurikia turarikia kurikia koguo tukia the first phase ni njui ni tugatindika muno yoyo hera ndo maruga atiriri governor ndanoka mucemanio rurari kuira na andu ni maroria hi kana tatongoria ona kuri governor hi noko akina miango yake eri ni muraneanire mateta macio ati ako kwena itemiria county government hi president no higeritho atirihe maundu maria magiriire wa mbere ni tu kwira president na tugacemania na one of the senior government officers on Thursday tukamwira atiriri Thursday one ino okay ugukuthigira iregi we hare tugucemania nake ngetha tumwire atiriri tuthikiririe Nyeri tondu mabata maitu matina kinya na nigwenda kuga office ya governor no itufiririe kaundu kanini tondu kuri governor na deputy governor koguo na tondu ni wira munene wokari ona governor angikorwo hihi ni uma na kaundu kari turi deputy governor ari hau udari oro akinanire ni kinanire warui itia ndaka kothe na toni arenda giti kia governor ri itikwambiria riu gwicoya chawi kwiruta wira daga michemanio teo high level nigetha ukue na usoevu wa kazi koguo ni gwenda kuga twari na mutino muno andu anyiri ni undu wa muchemanio gitumikira arikiriko tondu gucia muchemanio rakire na maybe timeline no code rakire na point ukero mugayo kamuthenya muna rekeja go speculate juge di kumenya gitumi to ni gwenda kuhe office ya governor gitio kire ndirauga no atiriri ni magire ohorire umwathi muchemanio urio agithie maundu mau mangi tondu wira ukiyo muingi no keke tumadindiki ugwe kugituika ati president ya guka kome Nyeri county thiko mugwanja na mateta ma Nyeri county government no to nikyo ndakwira ati waihura ni turanotire ugo ta leaders na to ni turanotire ri we are going to correct it tondu ungiago twara ri to tugere channel giago neana mabata maitu koguo no turage urenda kuga atiriri thiko icio mugwanja neti ni mugukinyia mateta ma Nyeri kuri president no kidire horocio ni dire koguo tondu ona president yo kasagana ri ndu ndari gitwiraga inuka yo tha emwe itutire kimwikara muri nyagia hoy of course kindu kimwe mutari mwamenya na andu a bururi matari mamenya ri our president is highly sociable ni andu aria very social ni athie twarikia aetha be choke kire mahuthu tumire haria kiriribini kia mwaki ona kiriribidi kamu wikira state house tugagikiaria tukamwira uria twatinda na uria turona kindu kimwe riu no ngirajuria ni atiriri na ni challenge imwe roka na gugo ndu nigetha ndimuteithie we mwenyewe andu mena ithabu ria mbeca iria araheanire coast mena ithabu ria mbeca iria aheanire Nyanza ona guo ngi mena ithabu ria mbeca iria aheanire kuro gwita wate western ona valeno igwage kima madere gokira kosoro goka ginya isiururi it's a very expensive project kwa wadu mena mathabu ere hau ni kuga mathabu ya mutariria no tumara mwa ira macio ndenda kumwira ntiriri tondu riu ni akiri murata wakwa na murata wa mundu agiteithagia mundu kuringana na uria ngenda kumuteithia munene andu a Nyeri na Mount Kenya region ri mena mathabu ma mbeca iria iraheanirwo Nairobi county Mombasa
coastal area machera maria kana coast region machera ona ya Nyanza na kuria kungi na kuria kungi machera mau mothe ri munene ni ya committee ya thirikari to very senior and wonderful projects ithiru tu akamathabu maitu ri no tumwire munene mataguthaitha ndugatuhurithie kuri andu aitu tondu nio mekite mathabu makaga atigire bilioni cigana na Nairobi oidaina tondu twina ine muno ri bilioni cigana utire ndi muramaki agioka utire ndi president agioka hau tukari mutugo na njure guthia gatia tondu latha kana expectations tondu riri ogo horogi 47.4% mwana toine na guku ginya toka thuka mitwe mugaikara mugituririkanagia 47 mugaturikania gane 3. Rĩu kura icio ri igetukana githungu commensurate ati ugacitara no gaciringithania na uthii wa nambere tondu kindu kigiko tukirine gene ati kwĩhura mundu na guku ri arahata thirikari na mundu ari wa mungethaniro twaturaga tumuhuraga rĩu ningi ni muoka kwigereria hihi muratanya ndoi kwiragwo no wi riwa you get to the moon murarigirira project worth chihita mbeca cigana Kyoria ni kiritu for tutichamanitie leaders toko mwachamania ras the way ni tukaria na tondu ndakwira andu ni mekite mathabu manoya muthenya wa Nairobi kuma day 1 to day 5 magathie northeastern makoya day 1 to day 5 magathie kuria kungi na kuria kungi uti kundu matekite mathabu mabecha iria thirikari yatigire ya commit so we are looking also forward at munene ndakariganirwo ni gutu commit na ithui some development funds na tondu my senior ndingimwira ni cigana kuririkania no kite na kamurigo ke riu ni ndamuririkania ndakana gatige kamuhuko kana na hau thutha yatiga goka ringi ni kungihoteka ko uri arathire na komo bathari ya tuigirire ona ithui hada banga-ini ri hada handu hendagio migate ya ndirega muchie ucio niguo tu mugate wa gukinyia na nuthu goragwo na muno ni athuri aria marutaga wira Nairobi arekire marama Nairobi matigite michie ukagura ndirega nyumbani riu ri kuria kaundu gakarakorirwo kiinegene wa mbere ni tondu president ni acera na acera o hindi ino makiriganwo ni munini wake muthuri gatha wa Gachagua na makirio hau ruri hihi ukirora ri kuri hindi athuria magacokano ina ugi waku tondu kuririkana ono kihuragwo ri we no waro mbere kuga atiriri ni tucoke thura na tukorwo thura wa muthuri utagore gathe tugethe Uhuru wa Kenyatta na guku mathai ndikara naro ndagwitite ukucoka ugithi gicire nyoko ya turikiire kwa njenga nona tondu kwina andu marauga atiriri ati ona andu makirakaraga muno ri mathome no ria muthuri ti Odinga marageithania na president ure munia president tauni ndathite mwango na guku tondu tukurora horo igi mai na guku karimeni na guku ngicemania na ngari nyingi ora koitiare na escorts ngiamenyaga muthuri ti president athiko number 4 ni 5 agithie 4 ndumite mwango na kunani ndacemania niwe ni uki muramaki agiuka ngari cihorana tukamona mekwa Museveni Odinga na president tukaigua ningi ni athii gucera icaweri riu ndu makauga atiriri na tukona thirikari broad business athondekwo ati ona hihi tungikaigua tiwa president Maria na muthuri tirega thiri ati andu matikana maka atikana Maria no tutia maka ona hanini ona ndakigua miari kana hihi cia gunyangano irauga kana ni maraniria muno na Kalonzo tondu kwa tukati Kalonzo ari thirikari kuri leaders matakoragwo mari selfish imundu kaigua aigaga bururi wa Kenya mbere na kuri andu angi maugaga ati Kenya is bigger than one man iri omuga botua kanwa no nduri ngoro-ini koguo ni tukiuga ati kuri andu matangenda bururi uyu witu haragane kaba meime iroto ciao na wendi wao nigetha bururi uyu witu ndukana haragane because tutiri na bururi ungi no uyu na kuri andu angi mangienda makaona roho wa Samson muno tajati roho wa Samson no Samson muno ati aini nagi hanoguo magakwira othe ku thiini tunake ona koni ona kafona kiakwire ho that's a very bad spirit tajati ngwenda gwichiria ati moving forward
na tondu na Samuel etagwo Saulu ni acokire agituika Paulu ri kuri andu mari coka machenjie ndio no gachenjia ati arekie roho wa Saulu oyo wa Paul ni etha bururi u witu rugame me I cry for this country nduriragira kuririra ndio no nikitondu amandu tajira tere ndo igo tugwa ni marigano na munini wake no president oka na broad based government kwina inege ni agaro marautu makamite-ini by the way no ngoro utu makamite-ini acha ona ni kuongererwo ndirongereirwo ruri ucio ni undu tokura ndumaranje chagunya ngano ndajira tere president rokote tikirima oka development tour indeed ati daroka ati mundu urashiria president oka ucokia ciuria cia gisiasa dutige ni twamuringiriria muno nwakire muteti twagiuka August August siasa mukambiriria ni no tutiwe muthenya uria o mundu ari mubango wake wa wira na kuri andu angi mara ruta wira makauga wira ukaria no rikana miji akirinyaga augire nie ndikwaria wira ni wa miji ni wira ni wari ati wira ni wiyari wira ni wiyari tariu korwo ni wira turaria kieniri we wacha hau tukirikitie tondu akorwo ni wira ukaria ri I can tell you kogo tonya president okatide agitariria oro ye broad based government tutikwedo na abere we ona maratago ne kihirwo giti kagwe ni ona by the way na tutikira rete umuthi twarete atu maita matatu kana mana nake tukigeria gutha kubanga icera riri ya munene so his man who is inside there na ene jwe ni tugakorwo nake Tuesday ya confirm it ni agoka go iceria munene no Anyeri County yes tajira tere tugithie na mbere ri ta muthuri uyu kirorogo na mbere ri ndio ta kugikorwo kwina mutino wa agikuyu kwa mukwo ni nduriri iki kurikana na siasa iria tugithaka that is very real na nikendera ugatiriri ngiuga atia no guyu muthingu ukuhero tha jite andu akieni magoka icera ria munene ono wajuria koria kauri reke ndigacokie na niguo kuheire mweke wa bawitamburukia kuheire iyo jambe jokie koria kau na njira nini muno muthenya uria turaheirwo thirikari ri I like people who keep their promises and Ruto is one of those people who keep their promises na andu ni ngumaririkani uguo na uri okwenda kukararia ri acoke history ni ya 2022 todo twamuhe kura 47% ri atuthukiire thirikari kaigana na kameni okara twamugaire nako kogo ni atuheire thirikari na njira nene muno na tuhe atuheire for instance taru ministry ya bechari twaheirwo Professor Ndungu minister Dede Nyoro chairman wa budget kama Wathuge Central Bank governor yani ministry ya bechari turekereria yothe kuma top to the top, from top to the bottom akimwa how this is a very selfless and selfless leader todo hauri atuthukiire ministry ya michinga akinegera Kindiki akinegera Mariru ugakora mundu atunegera the two important arms of this government of his government ito ndorere atunegera becha ciothe yi mu manage na michinga ndege ko ndege michinga kiretwa kire na Kindiki Professor Kindiki no kure sa broad based toro kire iroya wodo iroya becha yes iroya energy yes iroya ginye ya michinga michinga rathire kuri Mulkomen tigoda kuri Mulkomen no gwenda kugatiriri no mera mundu ni atwihokete muno atwete beca na agatuhe michinga kani kiki gitu thirikari kai mundu endaga ki muthuri ucio tori ni murakaria ni gikuyo diku acha ni to ndikuru ndutu kundu tukicemania na wewe ndarora iro wa ina ndamurora uguo ri nyone ai kire kiteri no juge ni alusite trust na ithi no ndatumenete no maundu maria tumwikite ri no akorie tareke turanie was it worthy kugiririo ebuka nithaini was it worthy there was it really worthy mundu okire gucherera bichofu na ne bichofu acherera
na ni moya-inĩ ti hĩndĩ moka kũmenyana mũci tuothe andũ aya kugĩrĩria mũnene rĩu rĩ andũ aya to nĩ njũĩ no egũthiĩ kuo rĩ no githĩ to nginya makĩmũcokerie ciũria nyingĩ atanahamba ndege athiĩ kuo amũria atĩrĩrĩ watanathiĩ ndamwĩkĩte atĩa nĩgetha mũnjugĩrĩrie. And this is another area tũkũmĩigĩra another discussion for another day tondu ũrĩa ndĩrona rĩ nĩ tũrerwo ateti umai kanitha-inĩ tigai ũteti kanitha-inĩ no nao arĩa marĩ kanitha-inĩ rĩ twamatigĩra marute mitha na mahũre ũteti kanitha-inĩ ĩtondũ niĩ tarĩu ndĩrathire mathiko na gũkũ handũ ndigũkwĩra nĩ kũi nĩwagiririo kwaria aca nĩona ndiendaga kwaria no nĩ atĩrĩrĩ mũhĩa ti mũhĩa gatuge mũruti wa mitha rĩ aririe ndagĩka ici kiugo kĩa Ngai ndagĩka 40 nĩ thirikari yarumire rĩu karigwo atĩrĩrĩ rĩu Ngai mũrakĩgiria ũteti ũhũrwo kanitha-inĩ na inyuĩ mũkoya tanjĩra ndagĩka icio gothe rĩ amũthondeka wĩ hau nĩ ndĩ hau niĩ thikĩrĩirie ndakĩũria atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũrenda ũteti ume kanitha-inĩ rĩ ona inyuĩ rutai mitha mũhutie ũteti kanitha-inĩ teketoke tondu arehe acha nĩtũthiĩ ndũngĩ acha no meciria maku makuga atĩrĩrĩ harĩa ateti maruga atĩrĩrĩ onao atongoria a makanitha matige unafiki yes okorwo nĩ mũrenda mbia cia ateti cia gwakarĩ mũkĩmendanĩria hamwe na ateti no gũtigatuĩke atĩ rĩrĩa mũrenda kũgita rĩrĩa mũrenda gwĩkĩra tairo nĩ mũrenda mbia cia ateti no nao rĩrĩa mũtekwenda kwaria rĩ mũkamatua tũho balance yo horo ũcio mũthuriti wa Inaina rĩ ito nĩ njũĩ wakĩte warũgamĩte maita maigana ũtanathurwo ndarũgamĩte maita mana wathurwo kega gatwendi o ndũgamaga yani your adult life ndi yakwa yothe yathire ngombe ndakuga nĩgũtwaragania ũhoro ũyũ atigo challenge ndĩrachallenge andũ a kanitha I have a lot of respect for them no tondũ nĩmagirĩtie mũno ũteti wĩkwo kanitha-inĩ rĩ nao nĩ moe Bible marute igongona rĩrĩa rĩtwagĩrĩire kũu kanitha-inĩ ndakwĩra ndĩrathire igongona handũ rĩa mathiko ũkũra kĩrĩ ndigũkwĩra nĩ ha tomu ũrĩa wahunjagia hota kwĩririkana mũthenya ũcio no ahunjirie ndagĩka ici 5 ndagĩka 40 nĩ kũruma thirikari-inĩ ndũĩ nĩkĩ ũkaigua ĩkaitwo atiga ũteti tũtigĩre andũ aya mitha na tũmatigĩre ũteti rĩu ũkaigua no twende matuĩke very honest nao moe matigane na ũteti moe Bible tũrĩkanĩrie nao hau matũthomithie kiugo kĩa Ngai twagĩrĩrwo nĩ ũtũũro tondũ tũkorwo tũmenyete Ngai wega no rĩu ũngĩgĩkiuga 45 minutes sermon na waturirikania kaundu kanini muno ka Bible iwi ngima gutiĩkĩtwo ciarĩja ndui akanicha na chi na che niwona ndacimenyania wega bagateke toke horo wa ũgima wa mwĩrĩ handũ maruga atĩrĩrĩ atĩ ti njũru weta mũtongoria ito ndũkĩrĩ mũtongoria rĩ no akorwo nĩ andũ othe ũgima wa mwĩrĩ ũhana atĩ ni from where I sit nĩ tũrakorwo na challenge nyingĩ mũno tondũ mũndũ arakorwo tiwa ndaingĩrĩte in the fad no mũthenya ũrĩa aigua homa agateng'era harĩa kũiyũria fomu rĩu ona warwara o ũrathiĩ kũiyũria wĩ mũrwaru ona ũngĩthiĩ kuoya insurance ici twoyaga rĩ mũndũ nĩ ambaga gwĩkwo medical examination ũtanaheo insurance rĩu ĩno kiuga atĩrĩrĩ fandi ĩno nĩ njega na no ĩrute wĩra mũno no nyende kũria andũ aitũ arĩa marathikĩrĩria ng'ongo ciothe tiga gũteng'eragĩra SHA rĩrĩa warwara be a member even before ũrwarĩte tondũ rĩu ũrakora mũndũ ateng'era kĩroko nĩ ndaire ngĩkorora agateng'era harĩa akaiyũria na thimũ ĩno akaiyũria rĩu acoka kuuga ndĩ wa SHA ona ndarĩhĩtio na ndũruru. So it is a fund that can be very very good. By the way, if you don't know, Rwanda ĩrĩ gũkũ Kenya right now as we speak marageria ku understand SHA marathoma ku benchmark because this is a program that is so good ĩngĩciria niĩ na niĩ nĩ ndĩrona andũ arĩa makoretwo marĩ members ya SHA in good time no maragarorwo wega na niĩ nĩ ndĩrona tarĩu niĩ no ngwĩre andũ maigana ũna kwĩna harambĩ ũtaretwo ũgakora tene wa mbere ndingĩthiĩ harambĩ ũtarĩ na SHA I can't. Atuge ugweta mheshimiwa. No.
no do register qualification imwe ya mbere ni ukorwo uri wa SHA ati SHA ni yaremererwo ni yakinyia muico tuke turute icio ingi ungikorwo ndukiri SHA ri ndaithi ndukirutiria andu aitura wira muritu muno no tono wakari na request ya kwera president ya gere PGH tondu ni ngoretwo ngirumirira arwaru wakora nginya mbica itari kiene andu matirahurwo ngakwika nyamo ugakora marahurirwo mbica na kujari tatiriri itondu ino ni provincial general hospital yet na diari horo wa Mwai Kibaki diari horo wa Nyeri PGH wonu aku hana ate tondu watwari na nginya muthoni haha PS mutinore munene ngimwira muthoni tagera akijira ongera ngimwira ehe ni ukugera tondu riri yajaga iyo na ihenyene yajaga mai na iye tondu wa andu ithuĩ gukura twere mwana kyo riu tina mathina mamwe ta macio ithuĩ twina tukadi tutuna kadi ihokabu turengagwo na kambuni gaturugamirira no gakora andu aria mekure a maitu aria tuciaranirwo nao mana thina nene muno atoru tondu ungiaga guthondekerwo hau ndu kibati guthie Mwai Kibaki kana ugio kia kino kiyurifaro kana Kenyatta de tuchu ndi ndiguo mukiaria na uhumura wagirire ndokere ni ndiciaria uria ni ndiciaria ni ri thirikari no irahe governor mbeca cia thibitari o kawaida itari ria gutari SHA thibitari ni devolved function na thirikari no ira fund Pia maigatu mo county. Oh yes. Ndugura kirigwa tirire mbeca na itumirwo county. No county yeterio mbeca cia SHA theri. No ukariganirwa atiri kuna mugao wa serikali kuu kwenye hospitali zetu. Riu ukariganirwa atiri na cio irathianga atia. Riu koguo no njuge kitu kimwe ni ati rira tukehutia na turehe uhoro wa ma in all our administrative systems ni tugakorwo tuteithikite muno ta bururi riu koguo rira njira ria kurathie ri gutiri undu itoi no tondu tuyukite ha nigetha tu gitemane maho hari twathi na kuria thiini turera andu taririkanai na ni ndiruga county ya Nyeri all the 47 counties no muno specifically the 10 ones to ni county iko no mugao wa pesa wa governor ikagirwo ni nyamwe na etagwo revenue ni division of revenue yes na tondu no thirikari no irutaga mbeca cia thibitari to the governors where is this money tutige kurio cia SHA turie we na eto ni uraheirwo bilioni ngima ya thibitari ri what have you done with it guciria hau niho tungirarutia conversation tondu mbere ya SHA ri no kwaheanagwo mbeca kwa governor ona hindi ya NHF governor no aheagwo mbeca cia korani health why is this money now niki kiratuma turie thina ucio wothe good tondu tuguikeria ri na tunagondo ni hatwambe tuthake ndumiri ya onjoria ri mugetha giti wainaina ni mwereire andu 100 mega dams nucio muno ona keni twina chitu tainya Karimeno dams ri dash ria mwisho dashiguire ikiario no arugongo uraro mubunge mbere yanyu agawikwo feasibility study hari ici demu ici igana ri tona turike no turirie muthamaki kuria sakana kumune munene demu igana ri ni cigana cia kirima ni cigana i muraheire bia wa mbere iria turekire mbeca riu iri kuo ri ni mbeca cia supplementary supplementary ni kuga he mbeca itwaheanite cia kuharirira kwa Gordon ndanaruta wira nacio koguo mbeca icio tugacirehe hari ikuhuthika that is what we have damuri nyini ngoragwo na meciria tofauti na ni nyendeirie andu akeni meciria mau muno mega damu nginya iria tarigu gitara ya akina itare damuri Kimororo damuri ducio ni project nene muno oneno Karimeno ina uko riria ciambiriirio ri na riria igathira ri no ngai ui koguo ni ndakinya kieni ri na mina ni ndikwenda kumwenderia meciria ma mega dam gwenda tweciria horo wa medium term dams ati undu ni tu oradio horo wa water pans no yani ri tu damu mai matari maria mega
no to collapse the project igire ithatu cinywe demu-inĩ ĩrĩa to mĩberethi ĩrĩ kũrĩa nĩ maĩ ĩtarĩ rĩ maĩ mau maingĩre mĩberethi mathiĩ kũrĩa andũ marĩ mathiĩ kũrĩa andũ marĩ kũ harvest maĩ ma mbura mambura na kä tåkorwo nä tweka medium term tutigoke tå tunini tondå rä u ningä tå rä a twä na tuo rä takara ya kwanyu ka mä gogo rä it's a very small nä ka project kanini må no rä u tå karamie yo ka mä gogo iria existing kũrĩa kĩrĩ mbura rä u ciaramio må no na ituä ke nä ikå heana maĩ maingĩ gå kä ra tumae tu hau ka migogo we need like 1.2 billion kurigana na mathabu maria twikite Ken West ni turikiti mathabu mao if we have 1.2 billion na nicho ndirarobe ni thirikari ni ndiramba kurobe mega dam tondu mega dam it will take us another 10 na you already no original utagereria muko yes twambe tuthondekerwo ici ile tureta medium term to them to a million magana meri matatu mana matano na Ken taru Ken West ri mbeca iria twikite kuhitukira committee ciothe cia maindi cirehete amwe you are talking of 1.2 billion which is good money but then mucemani ucio kimothwariku oh yes itu irrigation yes Lucio the report ri enacio atungituhe 1.2 billion Kieni kungigambaga ciura nginya hindi ya riua no ciura kurigambaga Ken West Ken is to tiriketie project yo no na ndecirio nayo ndikura haraihu muno na 1.2 hii thiete muno na 1.5 ni undu wa terrain itihanaine the terrain ya murima Kenya ni very steep koguo no ikirie mbeca nyingaingi but if we have like 2-3 billion we don't deal with the kwaria horo wa mega dam because we will have water for 365 days na gutire mundu tungithie kuhoya na mai kana irio nake ringi this is where we are and that is Njoroge Wainaina for the member of parliament Kieni kuri o andu mari Kieni makwamite haria mega damu-ini na nikamera mega damu ri ciaritio no agongo ndekire undu cikiario ni kanini na ri ciamani wa budget itiekire undu so can we go for a better and a lesser a solution igituika achievable within small time ati thutha miaka iri mai ni maga Kieni giothe ni kiagamba ciura and this is what we are trying to do niguo twikirie ri na niguo tucoke hihi twikiria nini twagucoka nguhe mweke wa riu niguo tugitirie horo wa icera ria president ri no uge Kieni is better off with Wainaina Njone kiuria no natini kiuria kiudia takiuria kia waki igenda gicokio ni riri igenda gicokio ni andu a Kieni to ni omoi wenda kuri uguo ni kitondu ru tu midterm ora thirikari rakugirwo ni nuthu ya term yayo ri kana governor kana weri bero kugate riu tondu watigaria riu githuo miaka iri na mieri iganona riu kugate ri kurigana no nderi andu a Kieni riu nginyitie haha within my ability no gwire atiriri waihura na riu ni ndeciria andu a Kieni mutiri murakoma andu a Kieni ni mwihare turakorire githomo thini wa Nyeri county out of 8 sub counties Kieni iranyitaga namba 8 na namba 7 koguo nithi turohete haria thutha nithi turari mutiro we have worked tirelessly with our principals I have very good team of principals aria matumitwo Kieni na aria marari hihi na kugutarĩrĩra wĩra-inĩ twaritie nao na maga China izo turura Kieni kuratumagwo muno andu aria marema na manyua magutara magwithia ni maratumagwo yake machokirie ngira munene wa githoma wewe Kieni Rehabilitation Center ati mundu aremwo ni kuruta wĩra ari Nyandarua ni urefia karehwo Kieni ati arire thira go tukimehutia tukimathambia riu cukuru citu ni turehete sanity koguo ni ngiari uhoro wa Kieni ati ni tucenjetie ni njui ati ni tucenjetie githomo kegore kiria ndiritu our two major projects ni riria twakorire ati ciana cia Kieni ciagiaga D- tukuya ciana icio ciothe tugicicokaniriria tugicitwara colleges cia matura riu ndungithie kwenjwo ati ugethe Kinyuthi Nyeri kana kuria kungi ni mwenjire ni machinagirira ku matura-ini nio mekiraga tairo nio mekiraga gypsum because we gave a word of courses
riu anake aituri ni andu equipped na skills. Okay. Riu koguo ri that is one of my major achievement. Another major achievement iria twikite very wonderful. Turakorire ati andu muthenya wa basariri ni ta bara ni andu kurumana wahengania andu na hengania andu ahechege andu na nyima wahe matano re wahe girigiri. It was chaos. Riu na ti uria ni mwana wa gitonga no wa muthini riu ngiona ni tuhe githomo gitu riri tugithondeka a feeding program all our secondary schools. Korea. Yes, wonderfully crafted. I want to thank my CDF committee. I gave them an idea, they perfected in execution. Riu githomo gia kieni ginya gacukuru kana kanyu getagwo gakanga. You can't imagine gutiri mundu uri waigatwo taru no gwire cukuru cia kieni ndire ndona mwana bara watukane acokire no turathi wega. We have a very good head teacher there. Ni tuthiite wega no gwenda gwikwira atiriri githomo kieni mwana atonyaga kirathi kiroko karingo ndungu yo curu wa cukari na muhia atete na iria hatire iria kiu ni kiroko akingira gate agikinya thaa mugwanja ri akora githeri kana mucere akaringa kau kangi agakithii kuria kwa mucii hwaini. Hindi ndirauga atiri mwana wa gitonga na wa muthini ri mararira metha iyo no maiganania ni ndamaiganania. Riu koguo ri these are some of the best achievement. Teacher student contact igakorwo ni yongerereka to no ngwire gutire cukuru ya kieni mwana ari araigatwo even a day at the ukagire school fees. And I want to thank our parents also in wa kieni to ndamera marehe 1,500 ri per term ri. They have kept their promise. Ndio ka goda kwa homework ya kino kira kilomirere 2020 kia 2024 na 2023 KCSE ri Kenya yothe ri mashimo ina mari ngiri 48 maria mari nai igana cicieri ureke gohe dash niguo mucemania atongoria ohiona president mwakirekaria rake bucemania nuthu ya ri ngiri 24 ri choimite county ici cito 10 na kieni twakire na share yitu inyerere gwa kahigari mwana ingiri igire cie mbeca na twani hau ri kieni twari na share yitu but no kwa ndugatiri no gwire atiriri kiki kindu himubatie gukoro mukiro as a region in a very big way. Na rimwe ni twari weekend ino ndirari handu twari na atongoria na magoka Nairobi na magaturehera ndeto cia Nairobi ndamera inywe andu a Nairobi tiga ikwihenia uguo murehenia na mugitwiraga maundu mau muratwira you have lost it todo ithuiri thini wa constitution ta ikomire we have lost two very important valuables. It was the economic power, and I have said it on this platform again. At the Gikuyu na Meru na Embu, we have lost economic power. Na tigani andu mehena giari Gikuyu tutiri twakoro turi igi gukira kabira iria ingi. No tenere ni turakoragwo turi na economic might. Tukoneka ta turi na hinya. Another area we have lost greatly. Itukaigwa ni twate few ni githomo. Diri tunonyende oeka ka graduation booklet ka Nairobi University. Uruti ha masters, uruti ha PhDs. Out of 100, no yakoragwo mugikoyo mumiro moebu twakorwo ni twoya. Akorwo ni PhD gana rimwe ri twina makiria ma 60. Now go there. Twe hari gana ri twe na 10 kana 15. That is how we have lost the education power. Kwa turathie twejetwo rĩngĩ tũratengerio na political power niwera tugia kiongo tukariganirwo ni indo iria cia bata muno na githomo nikio kigacenjia burudi na kio gigatuhe dignity ti political power tondu yo ni nyamu iguthira no ngikira mwana ugi kiongo kana ikuruta wira Kenya kana iguthi kuruta wira nja ya burudi. That is how we can empower our youth, particularly from our region. Thank you muno. Twina mheshimiwa ti Njoroge Wainaina. Tugucokera na ukoro riu ayitwira hihi uhoro igimainie na ishara president hihi tugitithia na hiyo na kiugo gake kia mwisho kula mwana wake ni tugikiria tugicokera kahinda gatari haraya.
Atora inyeririo Inyeririo ni mathina Nanda turite na retakwa Na matira na gukindeithia No Jesu uyu wakwa mwega Akinyumirira akinjira Gitikira kumuma thutha Na tuthie nake ni kundeithia Windira Ngai wakwa rwimbo Indira Mwathi wakwa rwimbo Indira Jesu wakwa rwimbo Ndatigire aria korire Windira Ngai wakwa rwimbo Indira Mwathi wakwa rwimbo Indira Jesu wakwa rwimbo Ndatigire aria korire Ndatigire aria korire Itoria takwa manatire Ona those kwa ciana kena Ciana ndige nginyaririka Ndirenda mwingi anyonirie Wendo itangeirwo ni mundu Na gikira kanua gakwa Rwimbo rũrũ niĩ ndĩmũinĩre Windĩra Ngai wakwa rwĩmbo Indĩra Mwathi wakwa rwĩmbo Indĩra Jesu wakwa rwĩmbo Ndatigire harĩa ngorire Windĩra Ngai wakwa rwĩmbo Indĩra Mwathi wakwa rwĩmbo Indĩra Jesu wakwa rwĩmbo Ndatigire harĩa ngorire Windĩra Ngai wakwa rwĩmbo Ũrĩa wanjiguĩrĩire thanie O hĩndĩ ĩrĩa nderirĩtwo Na mũtũrĩre wathũkĩra Nĩ wendo mũingĩ anyonirie Na gĩkĩruta toro wake Na nĩgetha anyonererie Harĩa ingĩgerera ndeithĩke Windĩra Ngai wakwa rwĩmbo Indĩra Mwathi wakwa rwĩmbo Indĩra Jesu wakwa rwĩmbo Ndatigire harĩa ngorire Windĩra Ngai wakwa rwĩmbo Indĩra Mwathi wakwa rwĩmbo Indĩra Jesu wakwa rwĩmbo Ndatigire harĩa ngorire Jerusalemu ndĩwainĩirwo nĩ ciama nyingĩ iria wekaga Ona niĩ njigua ngĩkũinĩra nĩ mawega marĩa wĩkĩte Nĩkĩo niĩ nĩndakwambararia Ona ngiuga wĩ mũtheru Ngiuga ndirĩ na ndingagĩa Mũrata mwega wanakore Windĩra Ngai wakwa rwĩmbo Indĩra Mwathi wakwa rwĩmbo Indĩra Jesu wakwa rwĩmbo Ndatigire harĩa ngorire Windĩra Ngai wakwa rwĩmbo Indĩra Mwathi wakwa rwĩmbo Indĩra Jesu wakwa rwĩmbo Ndatigire harĩa ngorire Windĩra Ngai wakwa rwĩmbo Indĩra Mwathi wakwa rwĩmbo Indĩra Jesu wakwa rwĩmbo Ndatigire harĩa ngorire
ene riu tugithie gwitiria na mheshimiwa ati Njoroge Wainaina wabe andu macokia ngatho na andu marauga uture kwa tukugura shati iyo ati utige guoiga indi amera no wanguriire ati utwirire niguo tuikare wega hihi tugithie gutiria mheshimiwa wabe twacokia ngatho njui maundu macio ni njui tutinahinyia muno nona kuma na njui no gitio ningi rucio cokio na kuria ningi no akiuga no gacoka munyetha wa thathe niguo mukomo gitiriha hihi gukindira uhoro igi icera na muno kuga ati kiugo ndirerirwo ni mundu aterere ati nyue mwana waku mwana wa muri ara ma support president ati campaign yanyu mukambiriria February 2027 tondu mwitikitie miaka ino iri ni ya wira ati gwakinya siasa ati gutire mundu gakorora mwana vukongo ndio gatigira mwana no reina mwana negere chuwe kana nyina gwakinya hindi iyo gwakinya hindi ya githurano ri ni gukamukana waithe ati onakoro Wainaina we mwena uyu ri ni ukori Wainaina wera ni urarutire muingiro no uri umwe ndiri tureke gwire na nijiraga andu aingi muno itu kuria bunge why would you even leave this government? Irena resources. Where would you even imagine living? Ugikota thirikari resources ingiuma ko. Reke ngwire. Andu aingiri na twina obunge ri na ni maijwe no koti ya komu ni marajigua ri. Matiamukite thirikari tondu ndimateithĩtie. Mamukite thirikari tondu marenda gugathurwo 2027. I want to admit here at movement ya Rigathi ni gakorwo very powerful. Na nigga sweep very good leaders. So you can confess that? Yeah, I can confess that. Nado aigi matitwaretwo jaya thirikari ni undu wira timurute kwao. Taru kwi mundu ina ndiko mugweta na ritwa tugithie tugicemania na minister Maya kiuga me I don't need water. I'm not for this meeting. Tondu gwakwa constituency othe ina mai. Uginake akiuga ni I don't need twathie gwa Chelsea akiuga I don't belong to this meeting. Faracia gwakwa chi sawa. Ugo akiuga atiriri mundu ucio achokete ngaigua ni uma thirikari ni ngaigua what are you looking at? Ugakora mundu ndaumite thirikari ni undu wa kindu kingi kiria kimutongoretie muno ri na ndikwenda kuga abunge aria twina obunge ni kwenda kumatea muno koguo ritwa greed ni ritwa very abusive to some of them are my seniors. No ngarigwo ni kigiki urathie gwetha angikorwo election yuretha ri wira ri ni uraheo ithabu riri na nginya na mutongoria wa mung'ethaniro ri itukiwite mung'ethaniro muthenya uria twehitire Kasarani ri ogire ni twakinya kuria na Ruto twakora ikumbiri tari kindu so you should read from that ati ikumbiri tiuma kindu yo tie utindo kiuga maundu mangi mekuga tagatiini tondu agiko ni kiugire ikumbiri zero ri niririe kirirwo indo igicoka ituika itiraruta wira kwoguo it has been a very tedious ikirugendo kiritu muno gia kurora ici tiuma ho ici ni thire wa Mwangi ucio ni thire wa Chege and that is where we are kwoguo ni gwenda gwitikania na mugambo ria ari ku 2012 in August mahita-ini makuria Kasarani ati twakora thirikari itari kindu makumbi-ini mayo mumurekeria mbeca kana bado na itigirika kiroko kimwe no iria genuine ri ni ndihe muno iria genuine ko andu marareho yes andu ni arehe muno je iria genuine no nayo ni conduit igi ahingurirwo njuru muno ya kuya mbeca cia thirikari tondu ndikwenda kuga ati ni ciothe ni cia kuya no andu ni maingiririe pending bill onani ngaigua ngania ni ngamurio arutite wira ucio ri kendihirwo kuri aria angi mararihirwo so ni abused muno pending bill it's a process that tugiuga ni ndumire uru muno na andu matiramenya kuria mbeca cia thirikari irorera tondu through pending bill ni mbeca nyingi gicunji kinene kia mbeca icio ni kura kiro mehiko ya rume igathie yes kiugo kia mwisho andu magitanya icera ria president once again na ni gukimwirite andu amwe iceri ni nyue ndirenda kwariria riu
nä må å rå gendo rä a tå thiä te na inyuä ndikwenda kå rå cokera no nä tå goka kå Tuesday kuma thaa thita o å rä a tå rarä kanä ire na noguo ngoka kå ringä rä ria andå rå cio taito nä twarä kia no tå mä ra icera rä a må nene tå hoe bara ya kuma kä mbo gå thiä hakä bere gå coka gå thiä na Rumoro Boys ä yo nä o kä ndå kä rä a ndä ramwä ra mumä re tå hoe na kuhoya rä ti gå kä hoya å kä yunanga gata kairä tu nä å gakenio na må nene ona ndakwä ra ona nyoka nä inagä rwo kerwo atä tunatoa sauti ya kutoa panya pangoni reke må nene aigue thauti njega ona mothiå makenu mothiå marauga atä rä rä nä tå kenagio nä we må ndå nä må ndå na nä kå inagwo gå tirä må ndå å tendete kwendwo na nä nyendete kwendwo na president nä endete kwendwo wathiä må cemanio nä inagä rwo yes niä wa mbere I want to confirm in this mitambo nä ndindauгä rä rio kä ni nä må ndå tiga no andå maraumä te Nairobi må thenya å ngä ndera andå a mwä ciå makaumä ra rä na nä andå a Nairobi å kaigua makiuga abana amå ria we kwä bara yaku ndå thiä cia kwanyu kayore må gakä re kuo na mugä rä rie president kå må reke ciakie nithio tå gathiä kå hoya tondå nä ithuä tå korwo na thä na wa bara nä mwakwa må kä mumagaria rä rathiä mä rå rä rathiä Embu rä raoka kä ambu that will depend on an individual member it will depend on an individual kana hikane kå invite niä nä ngamå twara ta tiribu igä 3 outings nä ngamå twara that is free ona rä a rarä icio nä ndä rutä ire ndä rathiä kå må twara na kå tondå no nginya tå muonie wendo na tå kamå he company where we have and when we have time rä u ngagä ciria that is not a bad one andå ana Rumoro nä twarä kanä na inyuä na nä ndamwä ra Thursday nä tå gacemania na hunjia nä tå gacemania na hå ri biacara nä tå gacemania na andå a boda boda nä tå gacemania na andå a mä thanga nä tå gacemania na makanga o sector andå a irabu nä tå gå cemania nao o tå kä banga na Rumoro nä getha kä rä a ngahoya na Rumoro rä gä korwo ni ndahoya nä andå a na Rumoro manjä ra tå hoere gä kä so nä bangä te na Rumoro wega and I can tell you Johoro Munene I can tell you itanjä ra atä rä rä yakorwo nä njå renda kå na Rumoro taragä rio tarä rä rä tarä taåni tanduthi ya ritho rä mwe tondå thä nä na nyuki rä na Rumoro tu nä wa mwena å yå rä u nä kå rä kamå bango karä u kagakwararania taåni å må ndå witå hau indo cia må ndå nä cia må ndå na no nemo nä gå ciarä rä ria tondå indo cia må ndå nä cia må no kå gake kambango ndå gakä njä ä nä gakwä ra ona no tå rakaria ndona maå ndå magä kä ka we tondå må gå nda tarä å cio tå riganä tie rä nä nyonaga andå nä mahetwo marä me koguo no kå rathiä gå kä aragio na nä kå rathiĩ gå kä agagä ra na Rumoro nä kwarama må tikamä ta rä ngä taåni ya ritho rä mwe ta nduthi rä u rä må thenya å rä a gå kä oneka rä ngaä gä å kana hau ä ona niä ngä kä rä mbembe please ndiritu riu nie ni ngukwira muthenya uria nguthie ukai na mukia na ndehe anake ukana na nyathira haria na muthenya ucio mahe replacement nigetha twagikinya haria ni mukigeithie munene ati utoke tiguo asante sana ngi muno mheshimiwa wa ntondo wa kienire kai kienike gachire haha ukakieni tuchire ni ngoka ni ndachoke ngatho ngi muno mheshimiwa Njoroge wa Inaina wacoka kieni utugeithĩrie ningĩ njona thutha iciara rĩa president no tugakĩaria ro rĩngĩ tutigayoka gucokia ngatho tugucokia ngatho ngirakĩona nake mwana kecho wa itha Faith karibu sana asante sana ngirakĩona nake kimana ndumutaga mũmbunge wa mami ngiuga kwĩ gavana wa mami na kwĩ mũmbunge wa mami niä ramenya nä ngä cokagia ngatho tondå nä ngä teithäkä o kå u gwake kaä harä kaå ndå kaä kaå ndå batiä kå menya kå rä a ndaraca tumengere indo ega rä ndä kä mwä ra må kandarata ndä å mwe ndå wanyotora thuri biå tå kwaria nao nä indo itarä iraigana okaga ikä giä kwenda guka ihoriti ni athuri maugire tutinanyotoka tengire maugo kogo choko ringi asante sana thank you muno tu nake ni Njohi wa itha Faith kwa mathama nginya ruci twacokia ngatho na mheshimiwa tutirigana kiugo kia mwathani thimo ithatu kamurika 24 thimo ithatu kamurika 24 ruga wathie toro nduri undu uritigagira ningi wakoma
nduri uragwo ni toro wakoma nduri uragwo wathie toro nduri undu uritigagira waigua ningi wakoma nduri uragwo ni toro cio ni mundu murathime etuura murathime ucio ni mundu murathime taura uragote nyo ndinaigua akawa mundu ugogu ucio umenyo ucio ni murathime na njira murathime so thank you very much mwa baje bakora kwigithia muno nyina wa inaina ni ngumugeithia na andu othe na atongoria na no ego toguo twiga 47% mwitie na tondu ona muthuri ura mokengethanagira nake nene akiria akarugo nari angi nake milioni imwe na umaidire magioke niguo thiini wa kirima commensurate 100% nitachokia gatho exactly thank you tu manake ni mashimu wa Njoroge wa Inaina na mubunge wa kuria tumewita Cieni na mubunge wa kuria Kieni constituency mugenda utukumwega gutiria na rwimbo rwa Wiri Chege wa Wiri ati guthie tu ni guthie thiete wajibu anaitaga rĩrĩa kwenda. Good night. Tuonagie njĩra
Yes, ocio tumwitaga mundu gwitocage wa wiri rwimbo rwitagwo ni guthie thieta na hatiri undu tangaja riu ni ruo rugutwambiriria muthenya uyu mwega wa Rashoria WCW. Karibu sana guku tikoge ni kwa Inoro jitagwo Generali Shohi wa the Fethi. Thank you muno ni gwitikira gukorwo ukinyitanira na timu ya Kera mwatwarana nao wega na maundu magikome mega riu ni ikereka ringi tuthie wega twi nawe jeta General Shohi wa the Fethi. Karibu sana tukiingira thiini wa show tavarira wendete muno ya Rashoria muthenya uyu wa umuthi ndehoka ni wagia na muthenya mwega ndehoka muthenya wa kuma mutheka na Ngai ni agigwikite wega maundu mothe maria hihi utahotete gwika kana maria hihi wahota gukorwo utegukinyanirio muthi Ngai ni agutwika wega ni agutunengereria mangi meru koguo ngunyite ogeni nigetha tutwarithanie nawe wega. Karibu sana jitagwo Generali Shohi wa the Fethi withayo Ngai ni agwikite wega wigutindia angikorwo ni utinditie riu we kiria ni ngwenda wike ni witikire twambe tuingire thiini wa tavarira ya Rashoria tugutwarithania nawe wega na twithayo view hatari na uruo na hanini na maundu maria no muthi tukwariria ni maingi ni ugukenerera na ni uguthoma ni ukugia na kindu gigwitwo ugi makiria na Ngai ni aguthia gigwikite wega riu ri ndaingira na wikuigwa ni ndaingira ndenda menyo nawe wikuo haria ha 22989 unginyandikira ndumiriri yaku hau ni ngukuona na ngukena makiria ndikana ni turanyitana tugukena makiria na maundu megwikorwo me sawa sawa na tugutwara na wega vio koguo karibu sana ndakunyita ogeni riu ri ambiriria kunjira uratuthikiriria wi mwena uriku nigetha nguone nigetha tutwarithanie twi hamwe haria ha 22989 SMS ni ya 22989 ndukae gwika atia ndukae gucererwo igira kuo wega already ndona mundu gwitwo Makadam Zinyaga agicovia kuo ndona mundu gwitwo muthuri twendete muno witagwo Wandaro hekanya munyonire kira kagenia muno ati the life in front of you is far more important than the life behind. Ajita kiugo kiu ati muturire uria wi mbere yaku wi vata makiria gukira uria uhitukire ndukana ikare thutha ndukana ikare kuria thutha ati ukirigana ukaga gutura muturire waku ni tondu wa maundu maria hihi makihetukire na kuria ndukana etikire sitikie. Karibu sana ni thaa thita na ina ndagika 13 guku tikoge ni kwa Inoro jita General Shohi wa the Fethi na Ngai na keri eguthia gitwikaga wega ndaingira riu kuigwa ni kuingira hatiri ate maundu maingi ni gutwarithania tukenanire tutwarithanie Rashoria twaranirie ngwiraga tukaha tukaraniria wakiuma ha gukuite kiondo mbui kia marakara kana kindu gitari kiega gitaraguteithia ukauma hawe mundu munogoku kauma hawe na mundu wina kaidia ukauma hawe mundu uramenya ni namna gani. Karibu sana goko tikoge ni kwa Inoro ni jitagwo Generali Shohi wa the Fethi no niguo twambagiriria tafarira ya Rashoria. Good morning. Nikiheo kia muthenya ungi mweru Haleluya nikoina kigoso tugikura mugithi uyu wa Rashoria tukuria Ngai atwarane na kwambiriria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kiroko kwamukira rwimbo no ndikinyanira rwa rifari mwenyewe thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 411 hash no ndikinyanira no ndikinyanira ule mwathani giteni no ndikinyanira ule mwathani giteni no ndikinyanira ona ndono ni andu takinyete mwisho ni kureo ni thina Ngai wakwe mweyo ucoe wanyonire itari ndaciarwo nio emeriria makoro ino yaku kwamukira rwimbo no ndikinyanira rwa rifari mwenyewe thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 411 hash. Unajua unaweza kamata millions in seconds.
Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kwambĩrĩria muthenya waku na gwetia hinya na uge uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wamukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. We mwega rucini? Ni kwega. Njitagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twina Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani riu. Wewe mwena uriku? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau Mshwarani. Ithe twagiuka. Na nikio twatonya nigetha tuke tukurehere kirathimo rucini rwa umuthi. Niguo ma. Wikaga atia? Nyendagia nduka na gacuri uguo. Akuitagwo atia nduka? Itagwo Favor. Na githe ndukiwe kiugo kiu uria gikiugaga. Nayo Favor ya Ngai githe to nginye ngege ikuruka. Niguo. Rea witu. Ngiri 500 ni ciaku. Mwathani. Niguo mbeca icio ni ciaku. Ngai akurathime na acio ngongerere. Aya murathimo muno ni Ngai. Bye bye. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũhagaria na ndũranoreka. Riu nawe wa Njeri no kunegena o rucini urigitwira thaa cigana kai utowe mucii wi Inoro ndutuhagia tuhiu Inoro. Ungienda kumenya iria irathii na mbere bururi-ini nyitanira na ithui thiini wa tabarira ya kuhagaria. President ni araiguire kirira gitu kiria tukoretwo tukirira o muthenya wa Jumatatu nginya Gatano ni tukihagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rucini tuigue uria bururi wikaire. Hatire handu angihitio gwe ngochere kuambia mama ya kamunja gukoma cirika acirika matirandwara wega nguthomere ukenari ni mundu uria utatwaranaga na utaro wa aria agana ni twirigane aucio akire hau ni hega ona mburuka irete Inoro noyo iracinamu aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikido othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe anoyo shesheni eri hakuhe nawe Inoro ene Inoro mucii wothe uri Inoro ndutuhagia tuhiu niguo kuratigia nginya mburuka irite Inoro ene Inoro mucii wothe uri Inoro ndutuhagia tuhiu. Oka Kanyuda Ndoiga ngoinera rwembo ngerekano ya wendo niyo twaruthanire haraya niyo nina irakea nagacambia gaitura gatuika mundu niwe kundwa mundu wendo waku ni mwega ndinge waiganania nongi baby
wembagiria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wembagiria ngahorera harĩ maũndũ maingĩ mega na ningĩ moru ndanona ngataũkwo nĩ mũtũrĩre watonya ngoro yakwa nĩndaiguire kĩũndũ kĩega ngiuga ndingĩrekereria mũnyaka wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wĩmbagĩria ngahorera Peter Certified Homes Limited Salimika baba Nijoe harĩa andũ amwe maiguaga kĩũndũ matuona tũnyitanĩte nĩ wendo reke maiguage ũguo ndĩwa kuma tũnaya na matingĩhota gũtũtigithania wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wĩmbagĩria ngahorera Joshua Fighter Konyota Reke ngwĩre mũnyendi nĩũnyonetie wendo wa mwanya itarĩ ndonio nĩ mũndũ ũngĩ nĩngũkũhe gĩtĩo nĩgetha mũciĩ witũ gũtuĩke gĩcicio kĩa mĩciĩ mĩingĩ wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wĩmbagĩria ngahorera Mwagiza Kayo Oreo Citrus mairo 10 tũngĩtũra na thayũ twĩna mũthingi mwega maciaro ma wendo witũ matherema ngũhoya Ngai witũ agitĩre wendo ũyũ roho mũru ndakana ũtonyerere wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wĩmbagĩria ngahorera Be cool Salimika bro Nyokswa kata Jogo neviru Sarafina Salim Oria US Wagaithio nĩ njamba ya rũrĩrĩ no nĩ arariganĩrwo Oh yes Ocio tũmwĩtaga Salim Young ona niĩ ndĩ o mũndũ Very nice tukiambĩrĩria Rashuria WCW nĩ mũthenya wa gũtambũra hiki na twahiki tu nginya atumia mbũri ona maitũ othe ngwĩraga maya nĩ mahũa ma thĩ koguo lazima watambulike ngerekano ya wendo twaruthanire haraya nĩyo nina irakea na gĩcambia gaitũra ngatuĩka mũndũ nĩwe kũndwa mũndũ wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wĩmbagĩria ngahorera wendo waku nĩ mwega ndingĩwĩiganania nongĩ ĩmbie wĩmbagĩria ngahorera Oh yes, rũmba rũrakenia andũ aingĩ mũno no mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Kĩmiri wa Toro arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Toro kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo area cia harĩa Toro harĩa werekeire Kenyatta Road
mitambo-inĩ mũno geithĩka Kĩmiri witũ salimika sana no geithia mũthuri wetagwo Mũceke nĩ ciamani wa mwaki wa kũrĩa kata cia salimike zaidi gana Kĩhĩnga nake mũgeithie Kĩhĩnga wa Itũngũrũ Marigiti salimia yeye andũ acio othe athuria kũrĩa kũrĩ gũgwĩtwo Toro nĩ makĩgeithĩke nginya Ngũgĩ Mũthamaki Jesse ndĩkĩagaga gũkorwo ĩ mitambo-inĩ ndiramona othe ngamaikia ritho na ngagĩkena thengio mũno na ngacokia ngatho asante sana we wĩtĩkĩrĩte gũkorwo kĩingĩra mitambo-inĩ mũthuri ũgwĩtwo ũyũ tũmwĩtaga Peter Gashao ĩ mitambo-inĩ mũno arĩ kũrĩa Seattle Washington mitambo-inĩ mũno thengio mũno Peter Gashao no kĩgeithĩke mũno no geithie Jesse othe ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo USA mageithĩke mũno ũngĩra mũndũ ũgwĩtwo Tom Kang'ethe mũgeithie mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Step nake ndona mitambo-inĩ aranjĩra kũrĩa marathimũra gwathimũra ati nĩ tondũ nĩ hĩndĩ maraingĩra spring nĩ hĩndĩ mahũa makoragwo magĩka pollination agĩkorwo nĩ wathire thukuru nĩ ũĩ pollination nĩ mahũa makoragwo makĩruta mũwĩtaga atĩa mũrarĩ makoragwo makĩruta mbegũ rĩu hau reke ngwĩre thiao gĩathimũgaraga gwathimũra anyway karibu sana ona hena mũthuri mũrata wakwa mũno twitaga Kiongozi Thuo kana Thuo areas arĩ kũrĩa area icio cia Rũirũ aranjĩra muthenya wa tarĩki 30 nĩ by the way nĩ Sunday yes aranjĩra tucemanie kũrĩa Kangema constituency Kanyanyaine grounds kwĩna gabira karitũ mũno gatagatĩ ga imwana cia Kanyanyaine FC na Gĩthaiga FC Lero jeshi ino ĩgakorwo ĩgĩtukũranĩra kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kanyanyaine grounds kũu nĩ kuo ndero wĩra ũrathiĩ na mbere magĩtongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thuo Mwathi ũrĩa ũkoragwo na Kamau Wairuri Foundation sawa Manyakazi agĩkorwo anake nĩ marathaka gavira nĩ mathake Madhake gavira hatiri odoge wafanye kazi kabisa. Thank you very much. Shaka step makada mzinya kama gishovindaku na thank you brother. Onandakoro dona riri mwenoyo gendakoro daiki alido dona fadhi kuri ya kemeade Charles Maji mitabo ine muno ndamuona. Onandakoro dona mudogo ito Salome wa Fresh Meat kuri ya kudogo ito gwetagwo atia kuri gwetagwo mzee wa nyama. No, ti mzee wa nyama ni free area. Salome wa Fresh Meat thegio muno ni dona ginya mudogo ito Mama Njoki ari kuri ya thuvukia geithĩria mudogo ito riri geithĩria mudogo ito Garu ya Junior mwena ucio mena mudogo ito Mwagida wa Jeshio ni geithĩke sana wasalimike zaidi. Thank you very much. Ona muthuri murata wako witagwo Obadia Gashanja. Nidamuona Obadia Gashanja nigukunegereria rwimbo rwake by the way. Muthuri uyu ni ainite na ni ainite wega biyo. Salimike sana na kigeithĩke muno. Igera kuwa 22989 maundu akire mega kire mathaka kire gutwarithania kire hau katari undu mwenga vio tugatwarithanio kaigua wega ona nie ngakena ngamenya wi chonjo maundu maikorome sawa asante sana werathi na mbere na kunyandikira ndumiriri thengio we murathime we Baba Chris wa Makombo kithengio muno mudogo to Shiko wa kuma Komodhai Kiambu County thengio muno aja ndimugeithirie brother yake witagwo Kim Dan wa Sabasaba asante sana salute to you Michael Degwa wa Kivirigwe thengio muno Birishiba wa witeithie thengio muno Wago wa Pasenga thengio muno ndakuona na no ndirona goko ni nyinge cingerire murithisha maguka digital thengio muno Muigai Kanjeri mweneri muru ndeia araugia mitambo-ine Michael Jogu wa Kivirigwe ona mundu uranjira aratuthikiriria ari kuria Nyeri Ihururu Nyamakuyu etago Justus Murathimi wa Shira thengio muno Justus Murathimi wa Washira ndakuona brother Arturo Morgan wa kuma thufukia kuria Ndaka sarajire mitambo-ine Miri wa Naikuru thengio muno Mugai wa Ishara thengio muno Kogi wa Nduhio wa kuria kundu gwitagwo Magumu arajira ethainie muno Jimmy Gathi wa kuma mwena wa Kiambu thindegwa thengio muno Jimmy Gathi ona Shiko wa Komodhai thengio muno andu aya ni mageithĩka ona Albert Chunga wa kuma kuria Kanyanga Mbere
Thank you very much. Na gagicokia ngatho, asante sana. 22989 22989 koguo raingĩra ũkanjĩra watũthikĩrĩria wĩ mwena gani, ngaigua wega ngakena ngacokia ngatho nake Ngai ageka wĩra wake. Ti ũhoro mwega ũcio. Ririkana ngũririkanie by the way, reke ngũtarĩrie na ngwĩre wega atĩ wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩhotanĩra mbia kwa Rembesha Maisha. Nĩ ngũkwĩra ũguo nĩgetha wĩikare ũĩ kuria kwa Rembesha Maisha maundu ni mega. Kuria kwa Rembesha Maisha kiroko giki turaroka gukorwo tukinengerana mbeca na ti mbeca oro uguo huthu oro uguo aca ni mbia njega. Koguo ungiingira hau ta imagine uthiete na milioni ng'ima na nuthu 1.5 million Kenyan shillings ukahetuka nayo kiroko giki kia umuthi. Niki kingi wetereire urenda atia ndwihikange wingire oro haria paybill number wikire 525241 account name wikire kiugo Inoro na wona weka uguo maundu megukorwo me kabisa. Ino anyita wona weka uguo maundu megukorwo me kabisa. Koguo ni kiria ngwenda wike ni witikire kuingira mitambo-ini oro riu kuria online kuria Inoro FM Facebook fan page nigukorwo ngigutambura ndagika itakiri kuraya sawa sawa. Kuria Inoro FM Facebook fan page to live. Korea Inoro FM YouTube page tuko live. Igera kou tengeneza maneno wacha ikairada. Mambo ikuwe nini? Ikuwe fiti.
mamenyasi tũgũtuĩkarata ithabu rĩ mamenyasi tũgũtuĩkarata Engineer Michael Moshiri Engineer Memia Kipdog wana Jeffrey No, neta murefu Namwira kibwa tiriri Wakine wa mundu no tako Yes, athuri aya nĩ aratakwo mũno ona niĩ ngeithĩria mũthuri ũgwĩtwo Waweru wa Kania mena mũndũ ũgwĩtwo Engineer Kaigo na nĩ mandete mũno athuri acio rĩu rwĩtagwo nĩ rwa Joshua Kamũthamaki rwĩtagwo ithabu ndĩraiganania wona rĩiganania wona rĩo Kamainas tũratuĩka arata hau athuri aya mageithĩke mũno marĩ kũrĩa Kimbo jeshi yakwa yothe hau ni wazee tunaelewana kabisa wasalimike sana mũndũ ũgwĩtwo Engineer Kaigo na Waweru wa Kania salimikeni sana mũgĩtige gũkira gĩthemba kĩu thank you Goko tikogene kwa inona thank you muno 22989 tugithiaga ogwo tondu nayo tha reke ngwire mathaa matiretikira marathie matuikarire gutuikarira no ni turathie tuthiete wega kogwo thank you muno we ugicagurire gukogithikiriria na ngakena by the way tareke inde mwire tondu riri andu ni maroneka ni maraingira kuria gwa 22989 uhoro ucio akiri munene andu angai Osio ni uhoro munene na thengio muno ni njokagia ngatho asante sana we uratuthikiriria we uratuigua haria hothe uri wi murathime tondu wa Ngai we wi murathime na tugakena muno tunafurahia kabisa asante sana good thank you ndona muthuri murata wakwa witagwo riri Binchege KE aka Habakuku mwenyewe mitambo-ini muno ndamuikia ritho ndakuona brother thank you very much asante niguthie na mbere na gututhikiriria riu tareke nguria mundu wa Ngai tareke ngurie nigurire tigiti wako angikondo ri uragura riu hau hena thina kidogo hau hena thina gora tigiti wako paybill number ni 525241 account name ndenda wikira kiugo inoro ugure tigiti waku ni igana rimwe nigetha kiroko giki ukorwo wi umwe waria megukorwo magicarania na mbeca ici ni bia njega paybill number ni 525241 account name ndenda wikira kiugo inoro tigiti ni waigana asante hena mundu uranjira wewe Shohi vipi geithiria wa shera kuria Thuvukia Center haria hakuhi na kiharo kia NYS thank you muno Jimo Munyange wa kuria Nyeri aranjira me tuned in kabisa Shohi thakira Nairobi ni kia wara njitagwo Maina wa Ngara kuma Gituiga thank you karibu sana Shohi ni wa Kinya mwena wa Athiriva ugukora Mwangi nie de haha mitambo-ini okay sawa Joroge Muga tundu wera thank you very much asante ona he mundu aranjira etagwo Shabiki Mgeni wa kuma kuria Kandara by the way umothe ndenda gutambura mashabiki maria meru mashabiki maria marathi new shabiki angikowe shabiki mugeni umothe ndugetikire njage gutambura no nginya ndegutambura ati witagwo atia we shabiki mgeni kutoka Kandara sub county jira ritwa ria kugutambure na hanyu ni ha Shiko aka Shohi VP Shiko karibu sana nidakuona na kusikiliza fiti sana jitago ana Mike I am Mike Kibe ndaguthikiriria kuria Kandara sub county thegio muno munene wako asante sana ndakuona na kuona vizuri sana ndakuona wega muno thegio muno generali kwero atia jitago wa Marefe kana mwora wa Marefe na ndi mitambo-ini kuria Darasha na niko sawa riu ndenda gutambura andu aria me kuria kundu gugwitwo Inoro FM Facebook live acio ni ndenda gukorwo ngitambura njoke ndambure andu aria angi Kimotho lefty kwero atia brother we mwega ndakuona brother Zigizaga aranjire mitambo-ini onake
arauga tuko hapa ndani. Good morning Shohi General, niko fiti kabisa. Marathikiriria me haria 44 Sonic na ni maratuthikireria wega horo cio ni horo munene. Thank you muno ni gucagura Inoro. Reke tuthie haria page-ini wa Ithera Njoroge Generator. Thank you muno muno wi Doha Katal. Alexander Murimi wi kuria Nyeri Town. Thank you muno muno. Shine Pato mitambo-ini kuria Roga Ogatarongai Muge wa Olkarau. Thank you muno. Jaribe JB Ndani Kompigo Washira Desmo. Thank you muno muno. PM Bogwa wa Sera. Thank you muno muno. Joki wa Karish na Devi wa Karish. Asante sana. Ndona mudogo ito James Modi ya kijana msafi. Ndona mudogo ito Francis Murithi. Naomi Wajiruga Iveka na Nyambo mamake Josh. Na mudogo ito Scott Sebastian. Asante sana. Na Lewi Lewis. Good. Thank you very much. Mudhurigo ito Mr. Kihoro. Mr. Kihoro mitambo ine muno Mr. Kihoro na muthuri murata wako. Na by the way tugagithie na mbere na kumahe pole ni undu wa gutigwo ni sister yake in law witagwo Jane wa Njeri Muku kana wa Komo uria rakihurukire mweri uyu wetatu, na family no irathie na mbere na gukorwo magikioboleza. Poleni sana ona kwi Mr. Komo na family yothe ya Muku na mutumia wa Mr. Komo ni undu wa gugitigwo ni sister yaku witagwo mutumia waku witagwo mutumia sister yaku witagwo Sara. Koguo poleni sana. Sister yake etagwo Jane. Mutumia wa Mr. Kihoro niwe witagwo Sara. Koguo poleni sana hari family yothe, na Ngai amumiririe na muhe thayu, na aria angi othe maracakaya. Yes, aria angi othe mundu aracakaya Ngai aramumiririe ni tondu mahinda maya makome marito, makome mahinda matari mega, na Ngai kiria tungikuhoera kana ona uria wothe urathie na mbere na ihinda iritu ni Ngai amuhe thayu, tondu angiaga kumuhe thayu gutikoragwo gwi kwega ona kanini, gukoragwo gwi kuru muno. No Ngai angimuhe thayu na amumiririe ni mukaikaraga mumenyete ati Ngai ari oro hau. Rwimbo ni rwa kada itagwo OJ Gashanja kana Obadia Gashanja. Obadia Gashanja ni muthuri murata wako muno. Actually kuria gwitu yaviririe ati muthuri uyu ri ni murata wako muno ni wakuria gwitu Ngaru hari handu hetagwo Kiamburi. Kau ndi kumite ni muini ni ndamumenyire akina, no iguru woguo ndiageretie kurugama kuria gwitu no kura nicio ciarigire kuigana, no ni muini ena rwimbo rweru vio ruru rwitagwo ti igai riakwa, very brand new rwimbo ruthaka muno kuria YouTube. OJ Gashanja ti igai riakwa. Guku tikoge ni kwa Inoro ni thaa mugwanja itigitie ndagika 17. Good morning, njitagwo Generali Shohi wa Ithe Fethi. Nikole undu muritu hariwe achagutire undu no mungi kurema we unangaga mirango yothe ya igera mathina makwa hariwe Ngai nitake tiga igekwa kunyanywa na kwaratago niguteseka na kwagago nyina mbere tiga igekwa utoranyu na guthimo Ngai yakiugo Nyoda waingiha hagarime na muruwe waigwa kiriro watuthurire githima na nie mwihoko wakwa nguiga hariwe nyumia gwitikia undu mweru ni gwikika tiga igekwa kunyanywa na kwaratago ni guteseka na kwagago njira mbere tiga igekwa utoranyu na guthimo Cia manjiguaga Ngai wekire kuhonania na kuriukia gutema njira nyomo iria gatagati reke ngwihoke
tondu uhoti uri onaguo tigaire kwa kunyenyona korotegwo niguteceka na kwagagwo thina mbere tigaire kwa uturanyu na bothimo ngai yakiuga muturire ugie cama ngota musa wagagutwara na nani nimbuhoteka nyamune guthie na mbere itana guoko unjehererie muiyuro twara na nani anjoroti makumenye tigaire kwa kunyenyona korotegwo niguteceka na kwagagwo thina mbere tigaire kwa uturanyu na bothimo ngai yakiuga muturire ugie cama tigaire kwa kunyenyona korotegwo niguteceka na kwagagwo thina mbere tigaire kwa uturanyu na bothimo ngai yakiuga muturire ugie cama Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila uoga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. We mwega rucini Ni kwega. njitagwo Jeff Kuria wa Inoro ina twina Nyox wa Kata Karea Aye mwathani wewe mwena uriku mwena wa Mau Sameti Mau mshwarani ithe twagiuka na nikio twatonya nigetha tuke tukurehere kirathimo rucini rwa umuthi niguo ma wikaga atia nyendagia nduka na gaciri uguo akuitagwo atia nduka itagwo Favor na githe ndukiwe kiugo kiu uria gikiugaga nayo Favor ya Ngai githe to nginye ngege ikuruka niguo rea wito 500 ni ciaku mwathani niguo mbeca icio ni ciaku Ngai akurathime na acio ngongerere aya murathimo muno ni Ngai bye bye gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199 aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhuro kairĩte Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ Thank you.
Oh yes, asante sana. Getagwo Siruka Muranga. Aka kaumaga wa buru. Rwetagwo wendo ni wathirire we. Niki urecokithia we. Unataka nini bana urecokithia niki na wendo ni wathirire ndumagare mwanake. Tembeza kiatu, acha kukaa. Vipi? Thank you muno. Asante sana. Na gakena ni wanathie na mbere na gututhikiriria. By the way, ni ngwendete na ndiu ka ni uyu uguo. Ni ngwendete na ntukwendete muno guku kwa Inoro. Muci wo tugina utana tukuiguaga tukaimagine uria tukwendete. Tukaigua wega muno. Karibu sana. Riu andu a Ngai ri, tathikiririai andu a Ngai, thikiririai. Ithaa riu rierekeire kuruga tondu ni thaa thita ina ndagika 54 ni kuga thaa mugwanja tigitie ndagika 6 tathikiriria ithaa riria ringi ndenda twarie na ndenda uhingukire ngoro tondu ira ni turariria na ni ukuririkana turaria muno maundu megie kindu gigwitwo uria andu magikoragwo you know atumia aria macoka kwao yes ukorwo maundu makiri sawa riu kiria nie ngwenda twike ni ndenda tukorwo tukiaria ithaa riri ringi riroka ni ndenda twarie wega na ndenda tuhinguranire ngoro ndiwi kana wane koragi scenario-ine mami wanyu na baba wanyu ni matigana kana ni gutigana maratigana marathie either ni divorce kana ni kiria gitagwo separation. Ndiwi kana ni uri mekoragi scenario-ine ta kiu either ni divorce kana aciari ni separation marathie. Andu a Ngai, akorwo kuri andu mariaga thina ni ciana. Baba wanyu ni gutiga aratiga mamu wanyu kana mamu wanyu ni guthii arathi ni kurara oratige baba wanyu. Akorwo ni kuri andu mariaga thina ni ciana. Na riu umuthe nie ndienda turore wa baba wanyu, ndienda turore wa mamu wanyu, ndienda turore horo wa ciana. Ni mathina mariku macio mwagereire mwita ciana hindi ria mamu wanyu na baba wanyu matiganaga. Ni tuiguite cases cia ciana nginya iragia depression, guthukia muno twana igwa nginya angi maneita ni tondu baba wanyu ni atiga mamu wanyu, ni mwathie kuria mwathie ringi mukaria thina munene muno mukamenwo, you know, murari cukuru njega mukarutwo cukuru njega mugatwarwo, you know, kuria baba wanyu kana mamu wanyu arahota ku afford. Angi nginya makamutwara igoti-ini, angi nginya magabocwo gwika DNA, maundu maingi muno. Umuthe ndenda twarie uhoro ucio na ndenda twarie from perspective ya ciana. Ni njui in one way or the other he hindi mamu wanyu orite agacoka no ko we niwe wari first born, niwe weragwo urugire turia tungi niwe wathambagia niwe warugaga ringi baba wanyu no kunyuanyuaga kana mamu wanyu no kunyuanyuaga ndungimenya. Mathina maria wagereire hindi ria baba wanyu na mamu wanyu matiganaga ri either ni divorce mageragira kana ni kindu gigwitwo separation. Separation ni ria maikaraga me haraihu, mundu agaikara mieri igana kana ona miaka magacoka ukaigua ni macokanirira. Gwathire ati andu a Ngai, tarekei tombe tuigue gwathire ati kuliendaje ka experience kau ka hindi yori niki wathomire nako we he kindu werutire nako githina kiria giothe wageragira wi mwana tondu mamu wanyu na baba wanyu ni gutigana matiganaga. Ringi ni mwamenirwo ni cucu wanyu, ringi ona mwatwarirwo sister ya muthee wanyu muikarage nake akimutesa. Ndirenda kuigua ndeto icio. You are experience yaku gwathiaga atia by the way, kulienda namna gani gwathire atia andu a Ngai. Ndenda twarie ndeto icio muthenya wa umuthe na gutire gwitiganira. Ona ndirakwirira ona ngigwa wina thina waigue tu ndurenda kwigweta ritwa, tiga gutinda ukigweta ritwa. Wigue tu ndurenda kwigweta ritwa na ndukegwete, tigana rio, wachana nayo ona ndukegwete ritwa, tigana nayo. 0722 720 0722 ndenda twaranirie nawe, ndenda tukorwo tukiaraniria nawe, ndenda twaranirie nawe wega tuiguane, jigue mwena waku, jigue rugano rwaku, jigue ni atia gwathire na mbere.
0722 200 720 0722 200 720 ndenda kuigwa niki wageragira niki kiwageragira hindi iyo niki wageragira hindi iyo kulienda namna gani wageragira ki period ini ki 0722 200 720 tukwaraniria nawe ni njui wina karugano gaku ni njui wina kaundu wagereire ni njui he kaundu werutire baba wanyu na mamu wanyu magika atia magitigana 0722 720 wiharirie na thimu yo ni nguka ndimihingurire no mbere nene ukorwo ni wakigura tigiti kuria kware Mpesa Maisha paybill number ni 525241 account name wekira kigo Inoro tigiti ni shiringi 100 kwina milioni 8 tho. Good morning. Koina na kurira kwena ihinda rĩa thayũ na ihinda rĩa ihoru na nĩ kũrĩ ihinda rĩa kũina na kũrĩra makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu gwĩtigĩra Ngai neke ngwĩre maũndũ mega gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga gwĩtigĩra mũndũ kũrehithagia mũtego makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Wonete na thayũ kũrĩ ũtonga mũnene wonete no ami kaba kĩgui kĩmuoyo kũrĩ mũrũthi mũguo mũndũ ũrĩ muoyo nwerire mũndũ mũkuũ ndangĩrira makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu rithanĩtie nake ũmũrute muoyo na gĩtũmi wĩke ũguo no roho wa ũiru Ngai ũtoĩ Kaini arumirwo nĩ Ngai nĩgũita thakame ya mũrũ wa nyina makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ
takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Etagwo Father Mbuyu tiga kumakione mundu ndukanainainio ni anyone usiwai jalishwa na mutu kama kagio ni Ngai yohotaga kuraga mwiri wakuraga acoke agwikie jehanamu. Oh yes. Makagione Ngai no ti mondo wade mondo akomakagia nekoraga mwere takimakione Ngai oragaga mwere agacoka kawoya kawĩikia jehanamu takimakione Ngai oragaga mwere agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Gwĩtigĩra Ngai reke ngwĩre mũrata kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa maũndũ mega gwĩtigĩra mũndũ maandĩko maroiga gwĩtigĩra mũndũ kũreithagia mũtego makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wande mũndũ akũmakagia nĩkũraga mwĩrĩ takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu takimakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawĩikia jehanamu. Very nice. Rũbaro rũngĩrwĩciria by the way ndũngĩkamaka wewe ũngĩrwĩciria rwĩmbo rũrũ ndũngĩkamaka nĩ tondũ Ngai rĩ hinya mũingĩ hinya mũnene Ngai hinya mũnene oragaga agacoka ageka atĩa agaikia jehanamu. Ta imagine. It's very nice. It's very nice. Thank you mono gũkũ tikugi kwa Inoro ndenda thutha wa rwĩmbo rũrũ rũngĩ rũrũ ndenda gũkũnengereria oro rĩu ngiuga nĩ kũrĩkĩrĩria naruo. We nawe ndĩrenda ũkorwo rĩu harĩrĩirie thimũ yaku nigetha tukorwo tugitwarithania tiki harĩrĩrie thimũ yaku nigetha tutwarithanie nawe wega. Ndenda tuingĩra ikereka rĩu rĩngĩ na ndenda gũkũria atĩrĩrĩ werĩ nĩ gĩthĩna kĩrĩkũ kĩu wagereire hĩndĩ ĩrĩa mamu wanyu na baba wanyu matiganaga kana maseparataga? Tondũ nĩ njũĩ nĩ tũiguĩte ũhoro wa nginya ciana ireita ciana nginya ciraingĩra into ndawa na maũndũ marĩa mangĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ciagereirio nĩ aciari ao. Ũgakoraga mũndũ ũcio agereirio kĩũndũ nĩ mamu wao kana baba wao, mũndũ ũcio agereirio kĩũndũ-inĩ nginya thaa ici onaga angĩ by the way ngomakia angĩ nginya nĩ maremirwo gũkahikania. So sad. Angĩ nginya rĩu nĩ maremirwo gũkahikania, angĩ nginya nĩ maremirwo gũkagĩa family nĩ tondũ tu baba wao ũrĩa kire nyina kana nyina ũrĩa kire baba wao magĩtigana nĩ ũndũ atarenda nginya kwĩciria. Wewe na karogano gaku he hĩndĩ baba wanyu na mamu wanyu matiganaga, he hĩndĩ mahĩtanĩtie na we warĩ kana, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu yagereire kĩu? Nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu wagereire? Andũ a Ngai nĩ ndenda twaranĩrie nawe, ndenda tukorwo tukiaranĩria wega mũno na asante we unyandĩkire shabiki yeru othe arĩa maranjĩra nĩ mathikagĩrĩria. Thengio mũno. He ũyũ ũranjĩra na kusikizaga nikiwa Ukunda
Mie ni Wanjiko na tuko nawe pamoja. Wanjiko, thengio muno muno shabiki mweru waku makuria Ukunda. Thengio muno muno Wanjiko, nidakuona. Kiagayo kuma Kamunyaka, Kagunyu kuma Kamunyaka, shabiki mpya. Santi. Ani wake negeni ekuria Kamakwa, thengio nidakuona shabiki mweru. DK kuma Kamunyaka Murudi, shabiki mweru geitheka. Salimika sana. Jitagwo Emiri ndikuria Thubukia, salimika sana. No ndirona shabiki mpya. Anthony Murieki wa Gathigie Karati na shabiki mpya. Andu aya ari Ngai ndake marathime. DK wa kuma Kamunyaka Murudi, shabiki mweru, thengio muno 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 muno. Nie kaitaragikena andu a Ngai. 22989 Jemo wa Munyange, thengio muno muno, we nduri shabiki mweru no ndakuona. No cionge Wacera wa Thubukia, good morning, nidakuona shabiki ungi mweru, thengio muno muno. Ni shabiki eru na ndimwendete muno muno muno, ni njokagiria Ngai ngatho ni tondu tiga niwe uhete shabiki acio eru ri na akahe inoro shabiki acio eru ri nduramenya tutingire haha. Koguo nindienda muingire thimu hari ha 22989 unyandikire ndumiriri ona no hote gukorwo utekunjira ritwa riaku, no nie ni njui we no wende gukorwo kiaria, no wende gukorwo kinjira karugano kau. Ringi ona ugaga ndukera mundu ni tondu wa mathina maria wagereire, ni tondu wa kiundu kiria we wagereire. No wagereire kiundu nginya tha icio geragia gugicirio karemo. Ni njui umuthi wirinde, umuthi ndakuhe kamweke warie tuigue. Yes, umuthi ndakuhe kamweke warie tuigue, maundu makome sawa sawa sawa. 0722 200 720. Onaria menasio, wihende matari, inde tiga konje, kaga madarao. Isie mwe onde hagia jo ina nyama, isie mwe onde hagia nyumba na juere. I love you hatare, pesa na inegene, mewa wakanyamo mori no katene. Isie mwe nebora. Wajiro ndo sokagia ane gwangwendire engumone ngoma awe na kujera sara saria pia kisie mwode hagia jo ina nyama kisie mwode hagia nyumba na juere. I love you hatare pesa na inegene mewa wakanyamo moyo inokatene.
Ondo gesirio kure indo weore Yaro meitiuraga utire geatu Yada guano sionge ya wino ketu Isye mwonde haki ya jo ina nyama Isye mwonde haki ya nyumba na jere I love you hatare pesa na inegene mewa kanyango morio inokatene Isye mwene gora ganjo ina nyama Odiga Machete Machete Yes, arunero mundu gwitwo segatitura mainite na kairitu getagwo Shiro S. Rwimbo rwitagwo Kisi Imwe guku tikungene kwa inono thank you muno rwimbo rugwititio ni mundu witagwo riri Muthoni yes getagwo Muthoni wa Iharo kuria kundu gugwitwo Edinburgh kuria kundu gugwitwo Scotland ageithike muno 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 araja ndimugeithirie mamu wa witagwo nyina Shiko mena ithe wa Shiko me kuria kundu gugwitwo Mwenje aria kuria mwena wa Ng'aru Laikipia West mageithike muno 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 na mageithirie nginya mundu gwitwo Vita wa Marori jeshi yothe mundu gwitwo Gatongi Kairo Shiko wao jeshi yothe ndero ndimegeithie ni mundu gwitwo Muthoni wa Iharo kuria kundu gwitwo Edinburgh. How are you holding up mate? Itigwo kwiragwo ndigweta mageithanagio guo. How are you holding up mate? Kana kuu ni Australia ni kukugeithanagio guo. How are you holding up mate? Gosia ni kuria Scotland ako ndirahitia but geithika muno muno Muthoni ongeithanirie ko salimiana sana na andu othe magikome chonjo. Oh yes ni na mugwanja ina ndagika 16. Good morning tafarira ni arashuria jitagwo General Shohi wa the Ferry. Oh yes hatiri urutangaja riu ri ndenda tuingire thiini wa kindu gigwitwo Dereti ndenda twarie by the way tajitikiria ndakwire ndenda twarie uhoro wigie mathina maria wanagerera kana wagereire hindi iria aciari aku mathiaga through a divorce kana separation. Haya ni ndakwira no unyandikire ndumiriri. Yes ni ndakwira no unyandikire ndumiriri yaku hari ha 22989. Diana Jerry waro akathegio muno muno shabiki mweru thank you very much asante. Anthony Muriuki wa Gathigia thank you. Aya othe shabiki eru thegio muno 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 ni thegio ni tondu wa kunjariria. Now thikiriria ya andu a Ngai ndende ndimuthomere message yandikwo ni mundu haha nigetha mumenye sometimes maundu maria ona twaragia haha ri andu angi ni gukua marakua nimo na kuja. Now tathikiriria message ino ni ya mundu wandika anyambiriria na kunjira I won't mention my name. Shohi mimi ni victim. I have no siblings, kogo dari brother kana sister. My parents separated nikiwa 9 years. My mom did her best, mimi nikamaliza shule, although ata nikisoma nilikuwa nateswa na stepdad. My dad alikufa nikiwa 12 years. But after that, sijawahi pata ule upendo wa mzazi. It has been 5 years now. We never talk, na this is my third year nikiwa under depression pills. I have several suicide thoughts and failed attempts. I am only 22 years. I pray that things will be back to normal someday. Iyo ni ya muiretu. Kana mwanake. Dioi ni muiretu kana ni mwanake dioi. Ti
aciari ake matiganire kana gaka ke 9 kana mundu uyu 9 years. Mamu wao niwe wathire nake akigeria vyuvyu kumuthomithia, no ni atecagwo ni step dad yake. Baba wao mumuciari akuire ena mwana uyu ena 12 years, na kumania na hau ndari agia na wendo wa muciari, na arauga it's been 5 years now. Tutiaragia, we never talk, na this is my third year nikiwa under depression. Koguo 5 years ndaragia na nyina kana ithe, na thaici ni aranywa depression pills. Riu haha niho ndirenda uthikiririe. I have several suicide thoughts and failed attempts. Ni eciragia kwiruta muoyo, na iguru woguo ri ni anageria kwiruta muoyo akaremwo. I'm only 22 years and I pray that things will be back to normal. Muiretu kana mwanake urathikiriria, we wandika message iyo, ndenda tu o uthikiririe show ya umuthi. Ndukae kuhora, ndukae gukoma, please, ndukae gukoma. Thikiriria show ino ya umuthi tu, na tukirikia ni ugukorwo onawe wina ma wone muturire waku wi mbere, no uguthie na mbere. Amwe ari andu ukuigwa makihura thimu ha ni andu mageragira maundu hita macio ragerera, no thaici ni andu makirite na magakorwo ni makinyite handu. Ndukani uranyita, we wandika message yo tu tafadhali, ndukeyurage, ndukeike uru, you only 22, wina muturire wi mbere yako. Tathikiriria tu muthenya wa umuthe wigue andu magikwira ng'ano kana maundu magereirio, no coke wigue nio meguku encourage. Umenye thina ucio winaguo tiwe wika, andu ni aingi maugereire, nake Ngai ni egwika maundu mega. Good morning, guku ni kwa Inoro. Njitagwo General Shohi wa the Fethi. Ndenda kuigua atiriri, ni mathina mariku macio wagereire hindi ria mamu wanyu na baba wanyu matiganaga? Ni mathina mariku macio wagereire hindi ria baba wanyu na mamu wanyu matiganire kana matiganaga? Ucio no umwe tu ureyaria, auga ndegutwira ritwa riake. Anageria kwiyuraga, aciari matiganire 9 years. We ni mariku uragerera, umahandoraga atia? Ni wahotire ku fight depression iyo yenda gukuraga? What happened? Hello Inoro. Hello. We mwega, kwerwa atia? Kwa muno. Turaria nao baba witu. Inye tawo kudoi. Ate wetagwo u? Dungu. Dungu. Wote na gofu. Karibu sana Dungu witu. Uri okuo? Ndio okuo. Riu ri. Dungu maundu maya turaria hi ni umagereire? Iye negereire. Kwe 1992. Dungu yake ni yagitinika. Yaku riu ni wotahurite 0722 200. Reke ndimicokere kahora nigetha wa mundu uri urageria kuhura rita ria mbere, na ni tura encourage muno mundu wina rugano ru wiarie nigetha muiretu kana mwanake wi hau akorwo ari na mundu angiuga yes, ndaiguire mundu ucio ari agicenjia muturire wakwa. Good morning. Hello Inoro. Hello. Kube mwega, kwerwa atia? Otuna kairi. Akiarie, karibu sana. Ni vitari aterego kwa Inoro. Karibu sana. We mwena uriku kiarie witu? Ndio mwana wangu sisi na tuaje tena hasa ndio wala joro wa ndio karanyogo. Ani nimebara ile hawo huo. Nimebara ile bepeo. Na ile kutoka kwa dunia terere. Ringa ile huo ni ani magi tena magerera. Ate? Ndio dana magerera. Ndio hata wana tomo ndio kuma kanipima ite. Au dukanje moja ndio doga ile kwa mwana. Niguo. Na riga tatu magereire. Ndacho kile ukora ni ndina twatigeire. Ndiramenya niki by the way gikirei tuveca tuingaingi nigetha tukihote kwaraniria andu a Ngai. Ni iratinika muno o hindi ria mwi gatagati ka rugano. Wewe kirai tuvia nigetha tukihote kwaraniria. Ni mathina mariku macio wagereire? Those problems ona wanageria kwiyuraga, wanageria kwiita, una macio mothe mokire riria baba wanyu na mamu wanyu matiganire, gwathiaga atia? Hello Inoro. 07
reke ndimucokerere namba nigetha we urageria kuhura rita ria mbere wi karibu sana ni twendete actually nie ni nyendete kuigwa new voices 0722 200 720 dauga 0722 200 720 iyo niyo namba kana no hure na eno egi ino na ni huthu makiria ya 07 35 989 989 iyo ni njui ni mwandika ni mathina mariku macio wagereirwo aciari aku magitigana. Hello Inoro, rekei tuhure, rekei twaranirie 0722 200 720 ndenda kuigua kuma kuri we. Hello Inoro, hello Inoro, hello. Ai. Kwerwa atia wi mwega? Atodi no. No mwana kwa leo. Ati witagwo atia? Amwana kwa leo. Ati wa home? Wa Mugane. Wa Mugane, karibu sana. Wa Mugane ri. Gwathire atia tanjira? Asaya kwa wa Mugane tutiramuigua wa Mugane ri tutiraiguana nake. Wa Mugane tutiraiguana. Wa Mugane tutiraiguana. Ndiramenya niki. Wa Mugane tutinahota kuiguana. Hello Ino. You have received a reverse call. Aca reke tutige kugerera gacira kau. 0722 200 720 0722 200 720 0722 200 720. Hello. Kwero atia? Karibu sana. Witagwo atia? Witagwo Kariuki kana Pidi. Ate? Witagwo Kariuki. Kariuki? Kumajuja. Kumajuja. Karibu sana Kariuki wito. Aritole akona ni makaje Rasta. Rasta. Tajira ni atia gwathire na mbere Rasta wanagerera maundu maya? Ni negereire maundu mau zoi. Ni atia gwathire? Ye my father. No my mom ne demo. No ni kasi ni hado gerero ne mai. Ate ogeka atia? Dati ni hado guso dati gero my mom wa digeire my susu wanyu na susu ni dike mo tazi no de mo tira maite. Adera. Adaigana. My mom was na tole da aderera tuwe go tora. Ate akorerera dadora. My mom do ni asoka na aderera tora. Na ni asoka kuruka kwa jita ya mwaka. Yasini kwa ni de mogima. No kuligana uko kana mujenga nitokio kulia mamu nyume. No madena maya kuligana binya hiyo madena maya gereire. No domeredia de meya tere. No kuhoka gaje toramu. So ni ne gere yema ne teto maije. Na dana huru. Wahuragwo ni ariu. Ni ama yanko aria maciaranĩirwo na my mom. Aria maciaranĩirwo na your mom nĩo makuhũraga? Na nico na nĩ magĩcokirie na kũhurũka. No my nĩtũra maũndũ mau mekĩte. Rĩu nĩacoka kuona niĩ ona ndĩriragĩria gũkinya mũciĩ. Aya, ona ndwendaga gũkinya mũciĩ kwanyu? Kuma 2028.
kuma 2018 ate kuma 208 kana kuma ri 208 nginya mũthĩ ndĩenda gũkinya kũu ndũthiaga kwanyu na ndiĩriragĩria na ndiendaga ona niĩ ndakĩngĩ oh yeah haya ndiramenya niki thimu ino na ningũmĩrora nigetha ĩgĩtige kũaria gĩthemba kĩu tareke nguanie ĩno rĩ onginya ingĩmenyetie tondũ ndĩrona ta ĩna kaũndũ. Je m'appelle Uncle Jose Atumide Mokurugusu Ona gotweka kwerirwo gotire jamba ya mwero mwe Ona gotweka kwerirwo gotire jamba ya mwero mwe Ona gotweka ciarũme ciũragĩra kũinga ikĩra rĩa matarĩte Ona gotweka nĩnjiguaga wega njũkĩte gwakumana nĩ ũndani wa mũgate Reke nyambe njinange makara ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha reke nyambe njinange makara wacha nichome changu nikitosha mboga nikuvutie waya nikitosha mboga nikuvutie waya ndakinya mbei-inĩ ngũgwetha. Oh yes, tũkwamba tũrũgame na rũrũ rwa gatutura hau rwa Katumbi reke twambe tũigue. Hello Inoro. Shohi. Wĩ mwega kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Good morning, tũraria naũ? Mũraria na Maina kuma Gĩthũrai. Maina wa Gĩthũrai, karibu sana. Maina Maina ningĩ nĩora. Nĩ atĩa ningĩ? Nĩ atĩa ningĩ? Tajarĩria 0722200720. Niki kiu we wagereire hĩndĩ ĩrĩa aciari aku matiganaga? Hello Inoro. Hello Gĩthũrai. Yes, kwerwo atĩa? Gĩthũrai Taheri. Atĩ tũraria naũ? Tũraria naũ baba witũ? Nĩ Inoro. Nĩ Inoro, gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa Ũtugi na Otana baba. Gĩthũrai Taheri. Njĩtagwo General Shohi wa Ithebeth. Tũraria naũ? Tũraria na mũthuri ũyũ. Ithuĩ ndogoro tigegwete marĩtwa. Good, ndũkegwete akorwo ndũraigua wĩ sawa. Nĩ sawa na niĩ nani ndĩ mũthuri tondũ rĩu ĩna mĩaka 50. Nĩ tũkĩire tũmaũndũ tũu ũrathiĩ kwaria nao kangenia mũno tondũ nĩ ngũcokagĩria ngagũthikagĩrĩria. Nĩguo. Gwathire atĩa hihi no ũtwĩre nĩ atĩa gwathiĩte? Rĩu niĩ ona ndiarĩkirie gĩthomo gĩa kĩrathi kĩa form 4. Tondũ ndaumĩire kĩndũ ta kĩrathi kĩa form 3. Kĩndũ ta secondary. Niĩ my father my mother makĩanjia my father gakawĩra rĩ. Auma Nairobi kũndũ ũtanagwaga kwa wĩra Nairobi. Ndaigua akiuga nĩ runga. Agĩikio nja. Agĩũka gĩcagi. Oka gĩcagi-rĩ. Gĩtũkora kũu na my mother na ciana icio ingĩ citũ niĩ nĩ mũkũrũ. Gĩtwakĩanjia tũmenya twagĩthira akĩnjia gũtũthumbũra. Tũgũndarĩ kĩrathi kĩa form 3. Nĩngĩoya inũkĩra. Gĩthiĩ gĩcagi. Ainũkĩra-rĩ. Ainũka-rĩ. Rĩu nĩoka na tũkenja twathira. Akĩnjia gũthumbũra my mother. Nĩ gĩthomo gĩkĩrama. Nani-rĩ. Yerwo nĩ ta ndenge atĩrĩ tũthiĩ Nairobi tũgethe indo. Amothe nĩ arehe thĩna-rĩ. Nĩngĩoya yumĩrĩria. Tũgĩthiĩ na kanda ĩyo. Nayo-rĩ nĩ yahutĩte wĩra Nairobi ainũka gĩcagi theru. No mwanake nĩ athera-rĩ thirigiti Nairobi ĩgathere. Nĩndoka kũrĩa ndandipotirwo-rĩ. Nĩ kayore. Agora rĩu mũthuri ũyũ na mĩaka hakuhĩ 50 nĩkuo njerekeire nginya 48. Twaikaikara-rĩ.
Sina tubebe. Aha. Tukiwarema. O uracina riu kuria Kayole. Ande nao twari nayo ri. Niguo nayo nio yajiteire kawira kau. Nayo ri. Ikijikeria moko. Haya, igitigana nawe. Yona kamwana kangito hindi uru twakire tumwana hindi iyo. O mwaka-inĩ ũcio wa kĩndũ kwarĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ na ngiri igĩrĩ na ngiri igĩrĩ agĩokire ũguo mũkĩanjia na karĩra gakĩra hu gĩandĩkwo 600 hĩndĩ ĩyo kwarĩ na jukebox ani airĩtu rĩrĩ ona makĩendia rĩu na ndarĩkwo kĩrabu nĩ kũhota kwĩendia aca rĩu arata akwa maumagana kũu gwitũ nĩ na kũu Mathĩra no ĩna airĩtu nĩ mahota kwĩendia nĩ ngwendia kĩ gũtirĩ kĩndũ ũkĩendia hĩndĩ ĩyo nĩrĩo cibuku nayo yarĩ igũrũ cibuku yendagio nĩ kũgũrũ hĩndĩ ĩyo rĩu kandeme kĩnjano rĩu no wone wĩra wa kĩbũkũ sijui dini airĩtu niĩ nani gakĩruta garĩ ngona kawĩra handũ harĩkũ maceremoni macio marĩ ma hĩndĩ-inĩ ĩyo niĩ twagĩikara rĩ ngona mũirĩtu nĩ ecembia ĩrĩga kĩndũ nĩ salesman ngĩũka rĩ niĩ njikarĩte o karabu-inĩ karĩa rĩ getagwo mũthuri etagwo Mũnyau ngona mũirĩtu ningĩ nĩoka na kagoti ka white nĩho aratwenderia cibu nĩguo tuma kĩrabu-inĩ indo niĩ ngũthimaga gĩkombe kĩu gĩetagio cibuku hĩndĩ ĩyo ĩgĩ ndĩakorwo nĩ mĩaka ya tene kaikaikarĩ nĩguo nĩ through parents my father kũhanda my mother kaikaikarire ũguo my mother rĩ hĩndĩ ĩyo rĩu akĩrĩ na tũgombe twena tũgombe kamwe rĩu rĩ nĩ arendia karia hĩndĩ ĩyo rĩanga nĩ kiro ĩmwe akenderio ciringi anga 12 kaikaicara ũguo rĩ niĩ ndikĩrĩ na kũu ũguo nathire gathuri kamwe gakĩiga tũmaguta twa tawa nani hĩndĩ ĩyo rĩ hai mwana cia njanũra hĩndĩ ĩyo no eritana hingo kũrĩ na kĩonoti kĩa 500 Jirogo na ndia 500 etagwo Jirogo kũrĩa Moremu o handendagia kĩrabu rĩ Ada mweta gũgĩthĩnja ndio kũrĩa yathire ndĩmĩcaragia mũno na gĩkĩnjigua no nĩ arutire ũkombo-inĩ gĩthĩnja kĩnjĩra atĩ rĩu rĩ gũkũ no na hiki no wĩra marona werĩ nawe mũndũrũme no ikombe ũrathambia yanjĩrire ĩkoguo rũciũ roka harĩa ndĩkũiyũragia thikũ kadhaa we ũthambia ikombe tu na niĩ ndoka hana ngiri ciakwa igĩrĩ rĩ ĩgagĩkũhe ciringi 800 kĩona no ndinathiĩ wĩra amĩa no ndathire gũbata first niĩ ngĩra mũndũ no tũkombe ũrathambia koguo moko maku mahana makairĩte agĩthambirie thikũ 2-3 ngĩremwo kĩnjĩra we ndĩcoka harĩa ikombe-inĩ ndĩkũrehagĩra ciringi 800 nake akandĩra 2,200 ũrĩa twĩiragĩrio thikũ hĩndĩ ndimenyaga ciandĩkagwo atĩa kũu kwa Jirongo harĩa Moremu no na handũ ha ndiũ kana pĩrĩ wa ihinda-inĩ rĩu tũgĩikaikara no iguo nĩ through parents kũrĩa nani rĩu ndatiga gĩthomo nĩ ũrĩa maĩ hana igũrũ nĩguo kaikarire ũguo rĩu niĩ ndauma hau kwa Njiro niĩ ndauma kĩrabu-inĩ rĩ ndathomithirio gũthomboza gĩkĩnanda nĩ kanda gĩtwarĩ ndũgũĩ no jukebox ĩkauma mbia jukebox yarĩa mũhĩndĩ yathombozwo rĩ ngagĩthũkũma ciringi 80 mũthenya ũcio mũthuri ũcio etagwo Mũnyau rĩ ndũria kona ngarĩ na ndũria gwĩkĩra kagoti gacati kega nĩ ndĩrathera
Ndione ati agĩcirithia tũhete kanyũmba twakomaga o kũu gwake. Ũcio nake wanjikia nja. Aya, agũbuta. Anjikia nja. Akiona kamwana kanjia gũthera nĩkarahota kwĩgũrĩra ĩrĩa cibuku yuma 20 shillings. Ndaikio nja. Ndaikio nja rĩ. Okadena gĩtagwo gĩthĩnji rĩ kĩnjero kaiwe na wathi wake. Koguo ĩ. Ecaria kanyũmba handũ. Ndio nyũmba ndĩcarĩ ciringi kĩndũ 500 kanyũmba ka mahiga no gũkũ erarĩ pi. Ndĩrarehe gũ ciringi 100 maigana. Matandatũ. Rĩu rĩ na nĩ mweri. Hĩndĩ ĩyo kũrĩa rĩ. Nĩatũheaga ciringi 20. Warĩa kanundu ka mũgate gĩgatothi kauma kĩndũ ciringi 10. Yani na thubu twarĩhaga 10 shillings. Hangĩenda gũga mwangi twarĩhaga gĩthari kĩa mbaũni. Na tondũ ndarĩ na mĩaka mĩnini hĩndĩ ĩyo ndarĩ ndaumĩte form 3. So ndarĩ ribauti ya form 3. Koguo harĩ ndarĩ gathari na mboco rĩ. Ndahotire gũthondeka kamwĩrĩ. Tondũ rĩu no akĩrĩo kahũna na nĩguo handĩraia ciringi cia gũthombatha kĩndanda kĩrĩa kĩarĩ kĩa mũhĩndĩ. Na kagathuri karĩa gatwandĩkĩra nĩkona nĩ ndarĩ na gacokire gũkua. Twatigwo rĩ. Ngai ndĩthomia toĩ. Niĩ ndaikarire kĩndũ mĩaka 3 itarĩ ndaino. Hĩndĩ ĩyo nao my parents rĩ. Thutha wa kũhĩtania nĩ makĩona nake mũndũ ũyũ witũ mũkũrũ kayorire. Matangatha kila mahali ndio ũcio tiakĩrĩ na inoro. Kwarĩ. Kwarĩ. Inoro rĩarĩ. Rĩambĩrĩria 203. 203. Koguo rĩ radio tũu tũngĩ twakĩrĩ kuo nĩ niĩ ndagĩtangathĩtwo. Na ngaga biũ. Mũnyao aikikia njari. Na ndena andĩkĩtwo haha Njirongo rĩ. Aire 2,000. Ahe 2,000 kĩnjanjethe kanyũmba. Na ngĩkĩbanga. Ndaheo 2,000. Tondũ rĩu nĩ bwamanie na ena tũciringi. Na haka ndagĩciaka magandi igũrũ. Ĩndo rĩu kanjũ rĩ. Nĩahotaga kũiyũki sawa sawa. Ndio gũtwarithia rũkũ. Na mũndũ maija na hĩtũkĩra. Na ndio no yani ĩyo no gwa rĩu nĩ bwamani. Na tũfece na harĩ tu nĩ aratangi na mwana nĩ ndathera. Maraka mandithiro icio ĩno ya kanjũ. Rĩu rĩ niĩ ndaingatwo harĩa rĩ. Mwana ũcio nĩ akĩhotaga kũnyua njohi hau wega biũ rĩ. Ngĩnjĩra mũndũ wa nyũmba. Ikara hao nayo twanjie gũkama. Kwa bahati nzuri rĩ. Yĩngĩona mũndũ gĩũka kĩnjũria ũiro rĩ nĩ mwendagia. Nĩmũria nake rĩ harĩ mũici nake yo aiyaga gwa twiga agakĩiya ndiramu. No niĩ ngĩmwĩra ndihota kũgũra ndiramu. No hotage kũgũra mĩtũngi ĩrĩ. Hĩndĩ ndĩrũmenya ndũguhetwo kwa nyũmba githĩ ndagĩtikia kĩndũ 500. Hello, ndakũigua biũ. Ndagũthikĩrĩria wega biũ. Akĩnyereria mũtũngi ũmwe ciringi 400. Ndakũigua biũ nĩ akwenderia ciringi 400. Akĩngobithia ũcio ũngĩ. Rĩu niĩ rĩ ndihotire gũkama ndithũro ya kanjũ. Niĩ ngĩanjia kwendia tũiro. Hĩndĩ hau nĩ ndora ĩria baĩ. Hĩndĩ iria ngari njĩtagwo Elisa Queen na Ngana Hotepa. Nĩyo cia ngũma kũrĩa ndora ĩria baĩ. Rĩu rĩ imbone cirakama ndithũro rĩ. Niĩ ndicabuka tacio. Tondũ niĩ ndĩrareherwo kaũiro. Mĩtũngi ĩrĩ. Agĩthire ũguo ngĩhota kũgũra ndiramu. Gĩikaranga ũguo. Mũthuri warĩ mũrata rĩ. Akĩona kamwana gaka nĩ gathera.
ndora thi miaka 22 ejira weri eke mundu kiajia haha ndona kendagia maguta ma sawa nicio ndona kawira naigua ndehe ndabandendia oiro ri ndahotire gucokanĩria kĩndũ ciringi ciakwa ngiri 20 aigua hĩndĩ ĩyo njeretwo tũrendio-inĩ nĩ njagĩte mĩaka ĩtatũ ndainũka ũguo mũndũ ainũka akĩngabũra ndathiĩ gwakwa rĩ kaumbu karĩa ndahetwo rĩ arĩa mandiakĩrĩire roro nĩ manjagire parents rĩu ĩkora kaumbu ndarĩ nako rĩ njeo yakamwo nĩ kwaikagio ngĩamba ngĩũka igũrũ rĩu ndĩra gwa gũkoma nakomire kwĩ mũrata wakwa rĩu nona ndio kĩmwana kĩnini na rĩrĩ na ngiri 20 ũiro rũrĩa ngũcokanĩrĩirie ndĩrenda kũrĩra caũ na kĩrĩa gĩaciarwo gwitũ nĩkĩo kĩraikio kaumbu karĩa ndaikaraga rĩ ĩndũ ngĩikara rĩu mũkũre na gacaũ nĩ gaciarwo kũme kũu niĩ nĩ ndagĩthire gĩkoma gwa kĩmwana kĩngĩ gũgĩkĩa ndĩna ngiri 20 rĩu niĩ ngũkaga ndĩma surprise na ndinokona kĩ ndagĩkorwo nao rĩ rĩu ndakora hĩndĩ ĩyo my father nĩ akĩhutirwo na ndakora my parents naikarĩte ũguo bogotha rĩ ngĩrigwo rĩu haha rĩ nani gwakwa rĩ mathondekire kĩmwana nĩ kĩrĩ tigitũ imenya kũrĩa meciririe nĩ kĩorire nĩkĩo no rĩrĩa manyona rĩ nĩ magĩthĩnjire rũcinĩ ũrainũkĩte kĩndũ kwarĩ Friday mabũri karĩ hau gakĩrekio ndiakarĩire nĩ mũthenya anjĩrĩirio bunjo aya o hĩndĩ ĩyo woka ekwambĩrĩrio bunjo wakĩandũrĩre kuonana rũhainĩ ndakwaria anjĩrĩirio bunjo bunjo rĩu ciakĩ rĩu we nĩwonire gĩthomo nĩ waregire gĩthiĩ kana nĩ ngũcoka cukuru nĩwera rĩu rĩ niĩ cukuru ndicoka ndatigire mbũri rũtara-inĩ ngiumĩra gataũni karĩa karĩ hau haitũ ikarĩte guo rĩ na ũndũ ũyũ nĩ tondũ ĩno ĩtagwo peer pressure ũguo umĩra kũrĩa no nginya ũkenie imwana iria cia rika rĩaku ũcio niĩ nĩwonire ciringi that way ndagĩthire ũguo o hau ngĩkenia imwana rĩ already ndiakumĩrĩte njoi ndiakumĩrĩte thĩinĩ wakwa njikarĩte ũguo rĩ kĩmwana kĩarĩ na ngari ici cia maguta ici tanka ici cikuaga maguta maya ma petrol-inĩ rĩ gĩtiakĩhĩtũkĩire ti mwana tondũ akĩrĩ mũthuri kũngĩ karĩ mũthuri kidogo ngwĩciria arĩ na kĩndũ mĩaka either 20 kana 35 akĩnjũria mũndũ wĩ gũkũ nacoka Nairobi mbũri ndikũrĩa ũgĩtiga rũtara igũrũ na ũgĩthiĩ na ngĩthiĩ ngĩcoka o Nairobi na rĩu ndacokio nĩkĩ no ũrĩa parents rĩu maigua ndatiga handũ haku tũikare kabũri ndĩmwĩre niĩ ũrĩa ndonire na kĩrĩa ndonire na ũrĩa ndaiguire rĩ we no inegene anjia we ũkĩmenya gũkũ ndũraikara ũgĩthiĩ nao rĩ angĩmena na gĩkeno nĩkĩo gathũmbũri gathĩ nĩguo no niĩ ndinona macio mothe ndona rĩu rĩ kũndũ gũkwarĩra ndirĩ ndetĩkĩrwo ona ndinamba kũmenya kabũri nĩ gaku ndikũmenyete nĩ gakwa through hihi tokorwo nĩ wendo ũrĩa my father rĩngĩ onete rĩu niĩ mũkũrũ gwitũ na ndĩithe wa my father rĩu ngĩona rĩu rĩ haha rĩ ningĩ nĩ anjũma nĩgene yambĩrĩria gĩtoka gũkũ marĩaga mbũri na niĩ nyuma na ngiri ciakwa 20 haha ndagĩthiĩ gũkenia imwana ciakwa alafu then gwatuĩka ndona gakari gakatũkua maguta ningĩ gĩcoka o Nairobi ũgĩcoka ũkĩrĩkania na andũ aya ndatigire makĩrĩa mbũri ciao
no na ugeke no yakwa ni nyimi akete tukwa no ni dia understand it yoguo ni gidajo kana Nairobi eto heure thimo ne nego kire yasa gutire yajo kana Nairobi ande no yadehagira tawo irori na one ajaga nikona no tukamaga nayo ndithoro ri nego ire ukiona tawo iro na niko ndirendagia na ndahota kumakombera mundu ni ndithoro ni ukire na rä må kå rä handä reba ndä ramå na u hakawirwo nako nä goka ithuä magä kombe akä kä ndunya kacoma å cio andehagä ra å rio mandunya rä gä tä tingäone rä u rä na nä mahaicia kabei kidogo ndigä kä onegeka problem kidogo tondå no nginya rä u rä å rä a gä cagithe nikuo ndatiganire å guo ndathä te å rä a o ndaumä te ndä kä ndä thukuru nĩguo yeke ke wacho ndagicoka riu aya na kadi kawiro wakwa ni gakiura uyu yani wacokire thi ovio wacokire thi ovio digo joka ndoro riri ore dina nywa joy dani na ndesa ogo ndigicoka Nairobi ri no ndacoka na cigiciga nona niguo koguo ri ona ndakonda kinyoka ndeno ya uiro ri na kure nderendagia kirabu kire ya cibuku ndicoka ne strain tao ori hata kumakombera ri koguo ri no makuhe gitio kidogo tondu no ndacoko na kindu na kindu ngiri mugwanja hada ici itwagire kugiana nacio no na turenda gitu maguta twa tawa ri kaderi andikite aria bombo-ini ri iyo na agia shoti riu ri akiona kamwana ri takatharatharu kidogo no takahote kuruta wira akinyandika ona ndorona kibarua riu ni wagia kibarua ningi na njira nguhi nigetha tuhe mundu ungi kamweke ri we ungira mundu atia uragerera gi period ta giki gia ciari gukoma gitigana wa mbere ri muciari muhe gitio na rukana murume waya angi matecaga mundu igi hino kono uria angi higi no uhikuo nawe ĩ tondu guku ndungithie wage gwitikirika muhe gitio at the end ri Ngai nĩ arĩ formula yaku na ndũciaragwo tũhũ tondũ ta rĩu nĩ kuona kũrĩ airĩtu ũkona mũirĩtu nĩ agĩa ihu rĩngĩ nginya parents makamwĩra ithera mũirĩtu akadecide kũabort nevertheless mwana aciaragwo na indo ciake ithuĩ rĩu kũgwitũ rĩu niĩ ndaikaraga tondũ ndikaraga ndĩciragia ũhoro wakuo rĩ aya ndwĩciragia ũhoro nginya wa gĩcagi kwanyu oi nĩ mawĩra tondũ ũtagwo wakua thũ mũragũkua kahũa koguo we ndũngĩrirĩria ũhoro waku tũkĩragwo nĩ kũrerwo tũrarerwo na nĩ ithuĩ tũraruta wĩra kũu gũkua thumu kũhũthĩrwo ta ngombo na everything kindu kia bata manginyire hau manginyirie niguo no ndingĩciria kuo tondũ ndahota kuona twakwa gakurera twana twakwa na rĩu rĩ kana ka mbere rĩ ĩgo ke form 4 ndahota gũkarĩhĩra thukuru ona tũkiugaga ici cia mũthuri ũyũ witũ tweta Sakayo niĩ twakwa nĩ hotaga kũrĩhĩra kamwe ke form 4 form 2 mwana nakio ke form ke start 8 ke start 6 isi ira to grade ro ndagĩcereirwo nĩ gũkĩgũra ndo na ndakĩrĩire tũmaico kidogo no ngauga atĩrĩrĩ mũciari mũhe gĩtĩo na ndũkanaruta rũrĩmĩ rwaku kũmũruma aca ũguo makũreria hanini hanini rĩ mahe gĩtĩo ũguo mahana tondũ rĩu rĩ ta mũtumia ndahikirie kũrĩa ndahikanirie rĩ no mandeithĩtio kando tondũ rĩu wathiĩ kwa mũtumia na ngonaga rũgũrũme gwatuĩka atĩ
ati we mutumia tinea ati kwa mutumia ni urenda ungithie kwa mukirwo wega ri nduikare ku niguo matike ikete agita kindu kayore na kawanja gako na tukumako nako ni kanyumba ka mabati niguo kuu ni gwakwa nima nijikaraga ha Rubeni Nairobi. Good. Thank you muno twakena reke tuhe mundu ungi no mere aciari maheo gitio na ndukana murume o uria hana niguo ona kurera uru kana kurera we tonde mahitanagia tondu na muka mutumia uti nake ri tungihitania twana tutikagie thina niguo ndukana rume muciari. Asante, thank you muno. Maisha mega. Asante. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, we mwega. Usoneka juu kumazo kupia. Ati kanyi. Sa nike 0722 200 720. Thaa inyanya etigetie ndagika ithathatũ. Thaa inyanya etigetie ndagika ithathatũ. Hello Inoro. Hello Inoro. We mwega. Ndi mwega. Karibu sana. Turaria nao. Naria na Maina. Maina we mwega. Ndi mwega. Karibu sana. Maina gwathire atia? Niye nendari handu horu muno. Tondu nona riu niye matigire ndaina mega kindu mugwanja. Na riu uguo mavurugana. Riu niye ni mami agithikwo na baba agitigo goko. Riu na baba ndangihota guturaharagiria guthikie wira ucio barua nona. Riu hau habindire thikũ mamu wanyu thikũ baba wanyu okire kwĩ mamu wanyu wakinya kwĩ mamu wanyu ũguo magagũikaniria rĩu niĩ ndakwamire mũkũyũ ndakwama taũni tigo ndanyitirwo ũguo thirikari ũguo ngĩtwarwo gĩtathurũka bete ũguo ngĩthomera na kũu thirikari-inĩ approved ngĩrĩkia ũguo ngĩcoka gũkũ ngĩkora rĩu nĩtaguo gwathũkire biũ tondũ ndiĩkamonete itagacoka tondũ nginya mami ndagĩcokire uguo yani ngĩkorwo yani ndagaire tondũ kwĩ maũndũ maingĩ itonire nginya ta thaa ici ũkona no ngĩkena mũno tondũ nĩndaikarire na andũ aingĩ mũno ngĩhota atĩ gũtirĩ situation itangĩhota gũikara thaa ici o ũrĩa kũrĩũka no hote gũteng'era na ihenya rĩu rĩho ndakeneire hau tondũ ndĩmonaga o matũrire o wega na matihotaga nginya nĩnyonaga niĩ nĩnjũĩ gũcontrol ngoro nĩnjũĩ kwaga kũrakara nĩnjũĩ yani mawatho mothe marĩa itathomithirio nĩ mũndũ rĩu niĩ ngona pia nĩ sawa tu tondũ mũta baba nĩ ũru mũno tigwo nĩ mũtumia waku na ahike na hau ona baba ndeyũragire na angĩ nĩmeyũraga onokorwo nĩendirie kĩrĩa endirie ndauga nĩ sawa tondũ ndamũkorire muoyo no nĩndagaire hanini mũno no nĩngenagira mau njũĩ matiũĩ onokorwo ndiagĩikarire nao nĩ ta niĩ nyonaga no ta ũrĩa Daudi arĩ mũtu twarĩ tũrĩini ndatũrĩinire gũkĩra rĩu nĩ njũĩnĩte atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩnema na gũtirĩ nĩ njũĩ tondũ ndũraga taũni ndirĩ ndamagia andũ atĩ nĩnyitirwo nĩ borithi nĩthire mĩgomo-inĩ nĩthire kuo nĩhotaga gwĩtongoria niĩ mwenyewe rĩu niĩ ngona nĩ sawa tu ũguo nĩguo ngĩaba tondũ ndĩ Ngai ndanjũire ona ite ndaciarwo rĩu niĩ ngĩmenya ũguo na nĩwe ũndongoragia ngamenya niĩ ndĩ safe na kĩrĩa gĩthiaga na mbere ndora ndiraboci ngoro yakwa ngaigua ngenete tondũ angĩkorwo ndiraboci kũrĩ wendi wa Ngai rĩu niĩ nyonaga Ngai areka ta ũrĩa wendete ũrĩa kũrĩtuĩka rĩu niĩ ngona nĩ sawa. Na nĩ ũhotaga gũthiĩ kũmacerera kana matirĩ ho thaa ici? Tondũ ndahotirwo gwĩtaũkwo ndĩ na mĩaka thate thaa ici no tondũ ndahotire gwĩtaũkwo nĩndonire nginya nĩkĩĩ kĩamaremire nĩkĩĩ maburuga yani matianjĩire no ndokire kũmenya mwenyewe ngĩona mapenzi huwa inaenda hivi rĩu niĩ ndiremagwo nĩ gũthiĩ nĩ thiaga hau na ngakorwo ndirĩ na ũru no ngakorwo no njoe kahinda karaihu tondũ ndikoragwo na kũmamiss tondũ nĩ tao matani mĩcigi no ndiĩ ũru nao nĩ njiguaga tu nĩnyonaga nĩkĩĩ kĩamaremire. Nĩ warĩ na brother kana sister? Ũndũ ũcio nĩ ingĩenda kũmenya. Ta imagine ũcio nĩ mũndũ ũrauga ona ndaikaraga ũguo kamisi mamu wao kana baba wao. You can imagine. Nĩ tondũ mamũtiganirie agĩthiĩ approved school. Maica mangĩ nĩ maritũ. Hello Inoro.
Ausungeta baby. Kwerwa atia wi mwega? Ninde mwega Karibu sana. Nandele na mondo eta kwa Mboni. Mboni zaino ale kondo kwa igo Jimeru. Igo Jimeru tuli andwega. Eure. Niyo kemaoni makwale. Ndo asali mama ndale tale. Kuna ingoma tola na halo. Hello. Mavia kanjoine. Makanywa. Makanywa kama makanya jalima kama kilo kama kilo kinyambe mbele ito. Mami to ala kalale. Ako ya merigwa akaje kwao. Na ito tulesiana nini? Ito tatiwale. Na mmoja witu na mmoja witu na mondo asibaloa. Ito siana le mwa. Ito siana le mwa tena mondo akotongira. Tena mondo akotoza mbele yanguo. Kinya yemona akili yake. Wana akataka atukana le motorile. Yeyemo munini. Akaja kugusea kinyazigala. Tondo wa maisha ole mahanire negwa wana ateve dukuru ateve kile kendo yako le kiera tondo moda adike barwale ayoka le mo akoka ale morie ataluga witu to akomagana ngalagu leo ndiga trele asali makarave makalelia maondo ikala siana itikaelezekage mwana maoni makoni mboni akuma igo Jimeru thegio muno no geithania igo Jimeru muno sawa mondo tamusobia kadhambele mwana na ndira wa famko asante abandele utiko mwega thank you. Aya nĩ thaa 8 rĩu na ndagĩka 1 nĩ mũkũnjĩtĩkĩria nyambe tũikĩrie oro hanini no ngiũka nĩ ndĩrenda kũigua kuma kũrĩ we nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩu wagereire hĩndĩ ĩrĩa aciari aku mahĩtanagia hĩndĩ ĩrĩa aciari aku matiganaga wagereire kĩũndũ kĩrĩkũ 0722 200 720 kwamukira rwimbo no ndikinyanira rwa rifari mwenyewe thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash no ndikinyanira ule mwathani gitenyi no ndikinyanira ule mwathani gitenyi no ndikinyanira ona ndono ni andu takinyete mwisho ni kurio ni thina Ngai wakwe mwoyo ucoe wanyonire itare ndaciarwo nio emeriria makoro ino yakwa kwamukira rwimbo no ndikinyanira rwa rifari mwenyewe thimu-ini yaku ta skiza tune hura star 860 star 411 hash. Unajua unaweza kamata millions in seconds. Ingia shabiki.com, cheza Aviator na ukamate big wins in seconds. Kuwa rubani, pandisha ndege yako to the highest multiplier na ukashout in time kuenjoy big wins. Join club ya millionaires. Cheza Aviator on shabiki.com and win millions in seconds. Na hata makosa ikifanyika na ndege yako ifly away, unapata 5% refund on all 6 zako kila Wednesdays. Cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wĩ mwega rũcinĩ? Nĩ kwega. Njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro. Na twĩna Nyox wa Kata. Karea. Aye mwathani rĩu. Wewe mwena ũrĩkũ? Mwena wa Mau. Mau Sameti. Mau mwisho wa rami. Ithuĩ twagĩũka na nĩkĩo twatonya nĩgetha tũke tũkũrehere kĩrathimo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩguo ma. Wĩkaga atĩa? Nyendagia nduka na gaciri ũguo. Yaku ĩtagwo atĩa nduka? Ĩtagwo Favor. Na githĩ ndũkĩũĩ kiugo kĩu ũrĩa gĩkiugaga? Nayo Favor ya Ngai githĩ to nginya ĩngĩgĩikũrũka? Nĩguo. Rĩa witũ. 500 nĩ ciaku. Mwathani. Nĩguo mbeca icio nĩ ciaku. Ngai akũrathime na aciongongerere. Aya mũrathimo mũno nĩ Ngai. Bye bye. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa wa tuho ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe wa Njeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana. Kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ, nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciehanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ, tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo. Ngoja nĩkuambie mama. Kamũnja gũkoma Acirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio. Akĩrĩ hau. Nĩ hega. Ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Aikaria gakeu nginya mũkeu. Mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩguo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩnĩ Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩ ndahĩtirie njoera nĩ caitani wahenirie. Nĩ njũĩ nĩ ndahĩtirie njoera caitani ashindwe. Ndikaraga nyiki ngaririkana tũikarĩte nawe nyũmba ngaigua kũrĩra kuma rĩrĩa wandigire, kuma rĩrĩa we wathire, ona wakũtherera mũciĩ ndionaga. Ndakũhũrĩra thimũ nduoyaga, ndakwandĩkĩra message nduonaga, ndakwandĩkĩra email ndũcokagia, twatũngana nawe bara ndũgeiragia. Njoera sweetie, njoera baby, njoera darling, tondũ nĩ njũĩ
ne joene o joene o ne joene daetirie joera ne saitani waenirie ne joene o ne joene o ne joene daetirie joera saitani ashindo kuma washoka kwanyu nokidiga ona majirani manyona nogutheka atirore ni fala atirona ni jinga uyu ndari kindu giake no thaburia ndakurira thimu tuoyaga ndakwandikira message tuonaga ndagutumira email cokagia ndatongana nawe bara ndugeiragia joera sweetie joera baby joera darling todo ne joy ne joy ne oe joy ne oe ne joy ne daetirie joera ne saitani waeni ye ne joy ne oe ne joy ne oe ne joy ne daetirie joera saitani ashindo ndakurira thimu tuoyaga ndagutumira message tuonaga ndakwandikira email cokagia ndatungana nawe bara ndugeiragia ndagutumira thuri ukora ndagutumira tumia karakara ndagutumira iretu kamaruma ndagutumira ciano kahura joera sweetie joera baby joera darling todo ne joy ne joy ne oe joy ne oe ne joy ne daetirie joera ne saitani waenirie ne joy ne oe ne joy ne daetirie joera saitani ashindo ndakurira thimu tuoyaga ndagutumira message tuonaga ndakwandikira email nducokagia twatungana nawe bara ndugeiragia joera baby joera darling joera sweetie todo ne joy ne joy ne oe ne joy ne oe ne joy ne daetirie joera ne saitani waenirie ne joy ne oe ne joy ne oe ne joy ne daetirie baby joera saitani ashindo ne joene ne joene daetirie baby joera ne saitani waenirie ne joene ne joene daetirie joera saitani ashindo acio tumwitaga waithaka wa Jeni rwimbo rwitagwo ni njui ni uwe ni ndahitirie very nice ni rwega view rwatukinyeria wega thaa 8 riu ina ndagika 11 guku ni kwa Inoro thengio na kiroko kiega asante ni njui ni hindi urokira ni njui ni hindi urarahoka na Ngai ni mwega ni tondu ni atukinyitie haha thank you very much asante sana kiroko giki kiega Ngai no eguthia agitwikaga wega na maundu magikorwo me sawa nao thikiriria agikorwo ri uragura tigiti waku kuria kwa Rembesha Maisha ri ni ri ihinda ria kuria gukorwo ukigura tigiti ucio kuria kwa Rembesha Maisha uguthie haria ugure tigiti waku ha paybill number eno ya 525241 account ni mdirenda wikire kiugo Inoro na kindu kiria kiratuma ngwire uguo ni tondu ndiramenya we wathie hau ni uguteithika na maundu ni megwikorwo mega ririkana kuria kwa Rembesha Maisha paybill number ni ya 525241 account name ni kiugo Inoro tigiti ni shiringi 100 wona weka uguo maundu maku maikare me sawa na makorwo me sawa tucokei thiini wa ndereti itu muthenya wa umuthi tucokei thiini wa ndereti itu ati aciari aku ni makinyire gutigana ni gutigana aciari aku matiganire kana ni separation mageragira we na ciana iria ingi thina uria mwagereire hau ona ndwendaga kwira mundu angi nginya kwiyuraga ni mageragia kwiyuraga ari angi nginya kwirita muoyo na kuria kungi. Hello Inoro. Ati witagwo u? Hello. Hello, ni ndirakuigwa wi mwega.
Maxwell karibu sana. Ndirakuigua ndereti-inĩ nĩ ũndũ ũrĩa ndingĩĩra mũirĩtu ũcio nĩ atĩrĩrĩ ka mwanake ũcio kenda kĩndũ ko arĩ 12 years rĩ ndingiuga nĩhetũkĩire kĩndũ gĩtagwo child trauma nĩkĩo fall into depression na sawa 0722 200 720 0722 200 720 tajariria niki giathire na mbere. Hello Inoro. Hello. Kwero atia? Yes generali. Mimi niko fiti Kimte. Poa sana. Sasa unaona hiyo wenye unauliza leo. One thing my friend ujue. Huyu tunakuaga na pillars, ndio? Ati mnakuanga na? Tunakuaga na pillars. And family is one of them, ndio? Yes. Na hakuna siku mtoto alizaliwa ati na mwanamke ama na mwanaume peke yake. Ilikuwa ni watu wawili, ndio? Negua. Sasa wakati huyu mtoi amekosa mtu mmoja. Obvious atapitia mashida, atapitia trauma, ndio? Negua. So usi expect ati wakati wali separate ama wakipitia hiyo separation. Things are not easy my friend. I am born and raised by a single mother. Mazee. Na mimi najua shit yote my friend. Unaona hiyo father figure? Mimi sija grow nayo. Mimi sija grow na mimi najua tu mama yangu. Hata siku moja shule yale niambiaga aje. Na wacha hivyo nakwambiaga ukuja na wazazi wawili unakuja na mama yako. This time wacha hivyo nakwambiaga ukuja na wazazi wawili unakuja na mama yako. Nataka kuona baba yako. Mimi nilienda tu nikaambia mama yangu juu ndiye alikuwa mama na ndiye alikuwa baba. Kawaambia ticha alisema mimi niende na dadi nisiende na mami. Hiyo kitu unajua mpaka leo hii inaniumaga juu huyo mwalimu wako ana right kuniambia. Wenyewe mazee. Ndio? Yes. Hata sasa tukapatana ndio siwezi react lakini nitamwambia wewe. Uliniambia vibaya sana. Uliniambiaga kitu inaniumanga mpaka leo hii. Ni watoto wangapi wako na single mother? Unafikiria wanapitia nini? Mazee ni mbaya sana. So it's not easy man. It's not easy. Otherwise mimi nataka tu kuwapatia hope wenye wanapitia hiyo. Mungu haiko. And we are purpose. Yes. Ndio? Yes. Na sisi wote tutaprosper. Asante sana Kimte. Ndio? Asante, nimeshukuru mazee. Karibu sana generali. Asante, thank you. Hello Inoro. Hello, we mwega? Kwero atia we mwega? Ateno? Doraigweka brother. Hello Inoro. Hello. Vipi? Poa sana. Tunaongea na nani? Urali na Muigai. Muigai karibu sana. No ngana demo na wana ikuru. Hako niri. Datigiro demo ni. Asiari maketania. Datigiro dena kedu miaka 14. Na uri mwana rede dekiri ate ngithie na mami. Ate mami age pass. No pass sasa tondu nekiri ate akeigwa ndari na magire. Darubu yanagia nani? Riu mamu wanyu akua watigirwo nao? Ndatigirwo na cũcũ. Ona ke cũcũ ndari no hoti. Uginya gũthoma kwarĩ thĩna. Yabidire nginya ngauma hau ngĩthiĩ nginya gũcina makara, ngathiĩ gũcina makara nĩgetha hote gũthoma. Ndio ndĩ mũnini. Nding'ang'ana no gũkena nĩ Ngai tondũ makĩria mũndũ na ndarĩkia nginya cukuru rĩ. Nĩ tondũ wa kĩrĩa kĩu ndiagĩire na kũigua ruo nĩ tondũ wa mũciari. No ndacokaga
ndathie ngamateithia makĩria mothe ona agĩpass rĩ ndagire na ruo rũu rwa kũigua ruo rwa gwĩka atĩ nĩ ekire ũguo no mũico nĩanjĩrire nĩ ndahĩtirie tondũ ndiagũteithirie niĩ ndathoma na mathĩna ngegũrĩra nginya nguo ngethomithia no makĩria mothe ndiamathũrire no ndamendire nginya mũico nginya harĩa arapacĩire Wow. No we rĩu nĩ wahotire wĩ mũndũ rĩu thaa icio ngĩrwo kĩmeciria nĩ warũgamire? Kĩmeciria ndarũgamire na ngĩrũgama biũ tondũ ndeheririe meciria marĩa makũririkana atĩ mũciari nĩ andigire na ngĩhota rĩu kũririkana makĩria mothe ngĩhoka Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhoka Ngai nĩguo thank you mũno nĩ wagĩire family we? Ndĩna family no wende kuona family yaku ĩkĩgerera kĩũndũ ta kĩrĩa we wagereire? Ndingĩtĩkĩra kuona family ĩkĩgerera ũguo na nĩ njiguaga ruo mũno na nĩ ciana icio na ngahota kũmenyerera family ĩyo ona nĩ njiguaga ruo mũno ngauga ndingĩenda kũririkana ona kana magerere maũndũ marĩa mothe ndagereire sawa na ndakena mũno ndauga ũrathimwo mũno thengiũ mũno mũigai na ũgeithania na Ikuru nĩ ndakena asante haya sawa we nĩ kĩĩ wagereire? We wagereire kĩ hĩndĩ ĩyo? Hello Inoro. Hello. Yes. Inoro. Inoro kwerwo atĩa? Wega mũno Gĩtagwo Kĩmani kuma Limuru na no nĩ ndauma Nairobi nĩ ndikĩra mĩrigo na kũu ngoka gũkũ Limuru ngendia rĩu niĩ ndikĩra rũgano rwanyitĩra mũno tondũ niĩ baba witũ nĩathire hĩndĩ ĩmwe nĩ ndamwĩtĩkanirie na mamu witũ tondũ hĩndĩ ĩmwe mamu witũ na mĩari mũciari no mũciari gĩthiĩ makĩhĩtania njĩra mamu witũ kiuma na kũu ũgĩũke na gũkũ nĩ ngũkũhe handũ gũikara mũira mũkĩiguithanĩtie na baba hau gacagaca-inĩ ĩyo no mĩari baba witũ rĩu nĩagĩũka akamwetha na kũu no rĩu wathikĩrĩria rũgano rwa andũ ũguo magakwĩra ekũmwethaga na bango ũguo kana na ithanwa rĩngĩamũrage ũguo no rĩu nĩtuokire tũkĩaranĩria na baba witũ ngĩmwĩra baba niĩ tinie njenjia manyume na kũu nĩ ndokire ngĩmwarĩria nĩ tondũ ndũngĩtĩkĩra mũciari waku agĩkue no ũngĩkorwo mũrenda mũiguithanie nake no wĩke atĩ no rĩu nginya thaa ici matirĩ macokanwo rĩu nĩũthiĩ ũgakora maũndũ mangĩ hau nyũmba yahikanĩtie ekire ũhiki wa kanitha ũgakora rĩu hau mũtumia wakwa nona rĩu ũhoro wa nĩorire rĩu wathiĩ ũgakora ũndũ ũrĩa nĩũthiĩ ũkarĩana ũguo rĩu ngĩthiĩ ngĩkora rĩu ona tũrandindia rĩu twĩcokanĩrĩane rĩu tumenye kĩrĩ baba witũ tuoka twara story tuge baba witũ ndarĩtie ferũ racio ndaracĩtie nĩwona rĩu tũrandindia twethane my brothers ũguo twĩrane kĩndũ kĩrĩa mũndũ ekũruta nĩguo tũthiĩ kwa mami witũ tondũ nĩwona rĩu my brothers aya angĩ mabuatĩte no nĩmarenda gwĩka ũhiki no gakora hau mbere hena kĩhĩngĩca fulani kĩho rĩu ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ma bamĩrĩ nĩmathiaga magĩcokanagĩrĩra ũguo magoka rĩu magoka makathiĩ na makahũra ciana na nona rĩu ciana rĩu ta ithuĩ tũtiarĩ ho ithuĩ tũtiĩ maũndũ manyitanĩte kana ũndũ mahĩtanagĩria kĩ rĩu ũrathiĩ ũgakora maũndũ mau nĩmathiĩte
makahũra ta ithuĩ ciana atĩa kĩũndũ-inĩ kĩmwe rĩu nĩ ũndũ wa Ngai rĩu nĩ tũhete mũciari gĩtĩo to tuge rĩtikarĩte mũno igĩrathiĩ mũciĩ no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũracemanirie na tũraranĩria na ndĩrona bado maũndũ no mega ti moru rĩu ũguo ti ta tene hĩndĩ ĩyo rĩu ũgathiĩ ũgakora atĩrĩrĩ tarĩu hĩndĩ ĩmwe nĩnderirwo baba itũ reke baba ngwĩre wenda wega mburoti ĩno twaheirwo nĩ guka itũ ndũkamĩendie ndũkendie mburoti ĩyo nĩ tondũ guka itũ agĩkua augire nĩ ahe ciana ciake ciana cia ciana baba itũ ciana ciake rĩu nĩ ithuĩ rĩu nona rĩu atũhe tũgĩkora baba itũ oka kũmĩendia rĩu no nginya anjia tũinkurudie hau rĩu oka gũtũinkurudi nĩguo twamwĩire rĩu we kũrĩa tũgũthiĩ gũkũgũrĩra mũgũnda ũngĩ we tũtirĩ na thĩna we wenda ona mũtumia waku twamũire mũtumia waku nĩtũgũkũrehera na mũiguithanie nake thutha ici rĩu tũrĩ o process-inĩ ĩyo no rĩu tũrĩ process-inĩ ĩyo na rĩu tũrahoya Ngai ũndũ ũcio ũgacĩre na nĩgetha ndakone tarĩ ithuĩ twamũtunyire mũtumia wake nĩguo nĩ tũragerera rĩu mũndũ ageragĩra ũgathiĩ nginya ũkeyũria Ngai nĩ kwĩruta muoyo kana nĩ atĩa kana nĩ kũnyua ndige stress rĩu ũgathiĩ ũkeihũria ũkona atĩrĩrĩ ndĩihũrie nĩ ũndũ wa Ngai wakwa rĩu nĩwona rĩu tũmaũndũ tũmwe kera Ngai ndige nĩ ũndũ wa stress ndikwenda stress icio reke ndĩihũrie kare na Ngai nĩguo nĩma nĩma thengio mũno mũno nĩ thengio nĩ kwaria na Ngai agũteithie amen asante sana thank you very much asante we nĩ ũraigua andũ nĩ maragerera maũndũ maingĩ mũno andũ maũndũ marĩa maragerera gũkũ nja ndũngĩtĩkia koguo we wĩ hau no ũraigua atĩ to ũrenda kũ give up atĩ tondũ wa maũndũ maya ndũkagerie kwĩyũraga rĩngĩ ona ndũkagerie hello Inoro hello wĩ mwega wĩ mwega tũraria nao Nicholas karibu sana wĩ mwena ũrĩkũ niko witũ atĩ wĩkũ mwena wa Amerika Thika oka karibu sana we Nicholas yake nĩ yagĩkate nĩ yagĩtinĩka we ndiũĩ nĩkĩ wagererie 0722200720 hello Inoro karibu sana ndakorana nao Gatũndũ Gĩtaũ karibu sana nĩ maũndũ marĩkũ Gĩtaũ itũ wagereire hihi ihinda rĩaku gĩkũra kahĩga kĩndũ mĩaka ĩtano mũthee wakwa nĩ matigarie na mũkũrũ wakiuma gĩthi na magũrũ na kana karĩa akoretwo agĩa mũkũrũ waku na ndimenya gũkwa thiĩ gĩtiga mũthee agĩtiga mũthee gĩtiga mũthee ndĩrenda gũtigirĩka atĩ hena kahĩĩ kanini gatigwo ta thonga thimũ-inĩ yaku kidogo tondũ ndaigua wĩ haraihu rĩu ngakwĩra atĩrĩ cohi mũthee ndekũmenya atĩ he mwana watigwo wa mĩaka ĩtano rĩu rĩ nĩacokire tondũ arĩ o mũndũ wa bomberi agĩthiĩ akĩona gacungwa gĩkarehe kũu mũciĩ rĩu we wĩ kũu na nĩkuo karehwo na nĩkuo karehwo rĩu cohi ĩke ngĩkwĩre kĩndũ gĩa kũmakania mũno niĩ manyitana na mamu wao rĩ rĩu gwĩkĩtire cũhe rĩ cũcũ rĩ akiuga rĩu warehe rĩngĩ kĩambia biti na nginya ngĩhana ta ndĩraingatwo ngeragwo thiwethe gĩkũnjũ kwa kũrĩa thire
Uri na mama urudi hota ngiumira hau kambe ngatika utaka wira he ndona ndiki mwana yake ndo miaka 8 ona gĩbaũ gĩakwa ogatije hangĩ ningĩ na gĩtoka kĩarĩa gĩa kũu itũũra-ĩ ningĩ no ũke ngwandĩke camba-inĩ najoka ingalo mũno atĩ thikũ ici ndũngĩona mwana wandĩkwo atĩ nĩ ũkũrio nĩ kĩo tarĩ cukuru hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ũguo ngĩrĩmia eke ya mũico ikĩnjĩra atĩ hena nyũmba ndĩraka kũrĩa Rwai no ũthiĩ ũndoragĩre ũkarora ũrĩa ĩrakwo ngĩmwĩra na ngĩkena mũno no nĩ amba nduta gĩcagi ya he abei mugagĩkĩra gakĩrĩa kaingaingĩ kidogo nĩgetha mũkahe rũgano rũrũ andũ a Ngai 0722200720 na muthode kimaundu mugarurane na mucenjia warogano ugaruraga mukobi yako banagere irana yoti wadare arewera duteirwo nĩ Ngai Mũnyedi na mũteithia ndeaga kahona kehuba isigatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia ciana ciake mũndũ ona ngĩkona wegaka ririkana gũtindĩra kũrarĩra kũ nyarirĩka nĩ ngathĩ na ndũkĩmĩrũga kĩgacĩra irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai Mũnyedi na mũteithia ndĩaga kahũna kehuba isigatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia andũ aya kuona thutha waku kabatĩra timĩtwe yao matahũtha gĩra wega ndũkeyugĩre ngemiwona ndwakĩmethe kũharũrũka nĩ kũhũthũ gwĩkwa bata irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai Mũnyedi na mũteithia ndĩaga ngahũna kehuba isigatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia merutire gũkira na maũndũ angĩ ngoro ciao itumĩirie ronda nyingĩ amwe nĩ madivosi nĩ mateirwo na nĩkĩo gĩtũmi angĩ no maroragana irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai Mũnyedi na mũteithia ndĩaga ngahũna kehuba isigatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia wega nĩ kũhũthĩra ihinda rĩaku wega kũrĩa ũru gũtingĩgirio karĩa wega tũmenyanĩrĩra ta itumbĩ ndĩkaiburi hĩndĩ ya mbura riũa rĩara ndĩkĩruru irana yotigwo ndarĩ harĩ wĩra ndutĩirwo nĩ Ngai Mũnyedi na mũteithia ndĩaga ngahũna kehuba isigatho cigũtũra kanua-inĩ gakwa igũkumagia
Ocio nä må ndå gwä two Joyce wa mama rwä mbo rwä tagwo må riåkia må riåkia na gå kå ti kå ngä nä kwa inoro thaa 8:33 ndä roria atä rä rä nä maå ndå marä kå macio wagereire nä maå ndå marä kå macio wagereire hä ndä ä rä a aciari aku matiganaga tondå nä hakinyaga ihinda tarä u aciari makaremwo matiraiguana na ciana nyingä nä cio ikoragwo ikigerera mathina maya ciana nyingä nä cio ikoragwo ikiria mathina maria maingä muno nä mathina marä kå macio we wagereire hä ndä ä rä a aciari aku matiganaga niki wagereire gä kä o no tahotaga kwä ra andå hello inora Hello generali vipi kimtereke tombe tuhe må ndå å ngä asa kimte ndekå hå ra rä ngä akorwo nä å kå hå rä te ndikå Kimte wacha tupe mwingine 0722 200 720 0722 200 720 reke tuhe mundu ungi kidogo tafadhali nigetha riri twarie tondu andu ni mageragira mathina maingi he kiundu we wagereire ugeragia gugiciria ndagika eno ukaga gwitekia hello inoro sorry. We mwega? Muno. Karibu sana. Turaria nao baba witu. Ni njitagwo Harun Mukurino wa Mai Mahiu. Harun Mukurino wa Mai Mahiu. Karibu sana. Ni ndagukanyita ugeni muno baba witu. Kaira ni tagikena muno ni ndu athimo gutonya. Karibu sana. Ni kuthikagiriria uthikiriria. Thank you muno Harun ni ndakena. Reke gikwire muthuri. Tanjira baba witu. Maundu andu mageragera twana magerera we wagereire mariko twarie maku Haruni witu ndenda kwaria na njira nguhi njuge atiriri ni muthenda riho ni apasire no ana gitugereria tumori tuturitu tukiragirwo gukaigwa no kaza ta kwaria atondereti no amitema kwa kwaria undu ucio nigetha wehere ngono honi tawarie Haruni muthe witu ari athuri aria agukunda wega uguo nä kuga niä njara nä igå tåcirä tå tå rä andå aingä gwitå arä a itekuga nä igana anake na irä na gå tikä rä må ndå ona å mwe wagä thomire anginya handå harä a angä teithä ka tondå na kå nungä ra kä ndå gä tagwo sekondarä rä kau nä karågani nä guo ati mbeca gå tarä nä kwarä ng'ombe nä kwarä mahåa ma bairathire nä kwarä magwo mboco na mbembe no thä na wakirite muthe indo icio ekira mbia muhuko nä kå nyua anyua ciothe na nä tå cohi tå rä a twagä cagi tå kabuthaa na gacang'a rä u tombera atä rä rä ainå ka gå tirä thayå kå nä tå rä rara nja na må kå rå rä u rä ke njå ke pointi-inä ukone karakara akaguthũka agacoka kona kwa kwari haraihu nä handå ekåhaica gakari agäthio gatagä ria we ũgatigwo mũciĩ niĩ hande koria ndĩke mwana gĩaku rĩ nĩ ta ndatigagĩrwo andũ arĩa marĩ thutha wakwa ona arĩa marĩ mbere mũndũ arĩkia kũgima nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mũciĩ ma njohi icio rĩ nĩ kũra mũra mũndũ agathiĩ agetha wĩra rĩu niĩ ndekorire nĩ niĩ ndatigĩrwo andũ aya nini muthe witũ no athondeka tũcohi tũu twa kĩenyenji kũu mũciĩ gwa gũthĩa kĩmera rĩu nĩ niĩ mũthĩite gwa gũthĩa mbembe cia mũtu na gũkanda njohi ona kũmĩendia nĩ gũcoka ona ena gĩthomo ngai ndũngĩhota gũthoma rĩu niĩ mũtũrĩre wakwa ũgĩkĩhana waritũhũ tondũ gĩthomo ndinona na we nĩũĩ bũrũri wa Kenya harĩa wanagĩkinya rĩu ũtarĩ na gathomo ndũrĩ maũndũ tũtaũteithĩkana nĩguo nĩma no ndĩ na maũndũ merĩ ingĩenda kuo nĩgetha mehere ngoro-inĩ yakwa ndagereire maũritũ manene mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa mũthe gũtigana na mũkũrũ witũ although mami athiaga kahinda agacoka athiaga mĩeri 5-6 nĩ ũndũ wa tha cia ciana mami agathiĩ agacoka no akora gĩthĩna kĩrĩa gĩtirĩ gĩathira na ũkĩnene mũno mũthee no anyuaga ningĩ ningĩ agacoka ningĩ akinya gĩtiribũ ningĩ thĩna wa thama ningĩ akoga no nĩ gwĩcokia tondũ mami witũ emuno na ena ikuru handũ hetagwo pipeline na ndĩmwendete mũno nĩ marĩa agereire nĩgetha atũhote kũraihu nĩguo twayaga Ngai mami witũ agĩe na matukũ maingĩ marĩa Ngai ekũmũiga mũkũrũ wake tondũ mũtumia mũkũrũ nĩguo
no gwenda ku kaundu kari mutheru angereire ru kara gatari kari kana kara gwenda ru gukeherio mu ngoro-ini yakwa tondu mutheru mune yaku ndiraria ngithikagiririo ni bururi wothe wa Kenya na nja ya bururi nema ni ati hindu muthenya ni athire akinywa njohi na ndie kambe na kuyo airwo oka mucege tukwa twena my brother akiuga decision ide tukuire ngai na akirehe thina muno akiuga ni egutura hivi ni undu wa guoyo ucio ri na mukuru tariku ni urite ri othire nyumba yari ya cucu ni apacite nyumba igatigwo wi tugikoma kuo muthia uka twetha kuria twakomaga riko atwagari athire getha matuko macio ni kwari anake metaga youth youth fokano na au gicagi ni gũkorwo anake a mũthemba ũcio mekĩraga cati ndune ko no umamenyekana wana maigua ndana maigua nĩ athire agĩetha anake acio no so hĩndĩ twahũrirwo mbara ĩtarĩ yariganĩra nginya ũmũthĩ ũyũ mbara yarĩ ndune au rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ twetagio kĩndũ tangĩhota kũruta tondũ tũtioete nĩguo na ũrerwo rĩtiganwo nawe weranĩre harĩa mbeca irĩ ũhoro ũcio nĩ warĩ na ruo rũnene mũno no tondũ nĩ mũciari ndacokire ngĩmũrekera fatha nĩ abacire nĩguo na njĩra nguhĩ njokerie Ngai ngatho na njĩra andũ arĩa maragerera mathĩna ma mũthemba ũcio tondũ niĩ ndanamagerera twarĩrirwo gwitũ kwĩ njohi mami akĩũraga agĩcokaga tũkĩaga gĩthomo na mathĩna maingĩ mũno nginya makwaga nguo nĩ kũndũ kwĩna mbia andũ mamenye kwĩ Ngai ũtũũraga muoyo mũndũ tũraria na niĩ handũ hetagwo Maĩ Mahiũ na ngwaragia kũndũ ndacitarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Eldoret Band Forest rĩu niĩ ndĩ gwakwa ndĩ handũ ndĩgũrĩire good na ndĩ na bamĩrĩ yakwa ũguo tũraria rĩu harĩa ndĩmageragĩra no kĩndũ kĩrĩa hoyaga Ngai na itangĩenda no ndagĩta mũkũrinũ nĩguo gwitũ gũtirĩ akũrinũ niĩ no Ngai wandeithirie ngĩkorwo atĩ nĩ ndambahatiga gũkorwo Ngai nĩ angũra nĩ aruta mwena ũcio na gĩkorwo ndakorwo ndĩ mwena wa Ngai ingĩenda kũigua atĩ mwana wakwa no agerere kaũndũ ta niĩ ndagereire nĩ werutire na kĩũndũ kĩu na ũkiuga ndũkenda mwana agerere thĩna ta ũcio rĩngĩ ingĩenda kũigua na nĩ njigua ona ũmũthĩ ingĩigua atĩ andũ nĩ marenda gũtigana kana hena kaũndũ ka mũthemba ta ũcio na nĩ ingeragia mũno kwarĩria mũndũ ũrĩa njũĩ kũmwĩra atĩ nĩ wega ũndũ ũngĩrehe thĩna atĩ mũtumia na mũthuri matuĩke nĩ megũtigana maweherie tondũ nĩgeragia rĩu rũnene mũno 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 nĩguo thĩna ũkoneka thĩna ũtagathi ũguo nĩ ngũhoya akenya othe arĩa marathikĩrĩria ũmũthĩ na arĩa mangĩhota gũteithĩrĩria mũndũ agĩkaigua atĩ andũ nĩ gũtigana maratigana akageria mũno ũndũ ũcio ndũkanonekane nĩguo tondũ andũ aingĩ nĩ mageria mathĩna maingĩ mũno cio nĩma na ciana icio nĩ icoka igatuĩka ciana itahota kũheka ũhoro tondũ ti mũndũ wonire mũndũ ũkũmũtara aingĩ nĩ mahĩtanaga nginya ona meciria nĩguo nĩma oko marĩ andũ ũru mũno matangĩhota kwarĩrĩka na njĩra nguhĩ nĩgetha ndigĩre andũ acio ndakene kwaria nayo tondũ nĩ ngũthikagĩrĩria niĩ o mũthenya nĩ ngenega mũno mũno na Ngai akũrathime ndakae thimũ yakwa gũtonya thank you na Ngai arathime itherũ na arĩtũrie tondũ ũhoro ũcio ũrehaga wĩbindi icio we no one tarĩ o kaũndũ kanini no ke maũndũ macangagĩra maũndũ ma bata mũno thank you mũno ndakena thank you gĩna mahinda mega na macambĩki mothe niĩ ndikomaga nĩ thikagĩrĩria ibindi tondũ harĩ maũndũ ndĩrutaga na he maũndũ ndĩmũtĩte manene mũno nĩguo nĩ ũndũ wa horo cio station ya redio thank you mũno ndakena asante Ngai ona yakũhe matukũ maingĩ na akũhe ũgĩ mũingĩ wa kũrehaga ndereti cia mũthemba ta ũcio amen thank you mũno haya you can imagine macio nĩ maũndũ mamwe ciana ciragerera ũcio erutire atĩ ndakenda tene na tene kũigua atĩ ciana ciake no cigerere thĩna ta ũcio rĩngĩ tanjĩrĩrai hello Inoro wĩ mwega kwerwo atĩa tũraria naũ mũraria na Ida kuma mwena wa Meru Eda Aida good karibu sana Aida shabiki mpya hapo kwa Inoro nashukuru sana Aida rĩu niĩ rĩ ndererete bamĩrĩ na thĩna mũno na ti thĩna ũrĩa mũnene tondũ nĩ rũkwĩmbembe kwĩ marigũ kwarĩ kahũa hĩndĩ ĩyo ithuĩ mami ahũragwo mami wanyu nĩ baba wanyu bara nginya agakoma thibitarĩ na nĩ niĩ mwana ũrĩa mũkũrũ mami nĩanyuĩte ndawa ya kahũa
agakoma thibitarĩ kai nĩ ũndũ wa stress nĩ ũndũ wa stress akatwarwo thibitarĩ akarutwo nĩ nyina mami ainũka kwao baba amũgĩraga na mbũri aya na akĩmũgĩra na mbũri ona niĩ akoka na kara kanini nĩguo anjoe mami ahũragwo mbara nginya na ithuĩ tũkauga mbu tũkahũranĩrwo nake gwitũ njoi yarugagwo o mũthenya ndũĩ ĩkarugwo njohi aya mũthee wanyu nĩwe warugaga nĩ twarugagĩra ikarugaga ithuothe niĩ nganengera mĩtũngi yakwa 3 na ndĩ mwana wa grade 3 ndaruga njoi mĩtũngi yakwa 3 baba akaruga yake akorwo nĩ 5 kana 10 na mina yake agũkĩra thaa 8 cia ũtukũ akatwara njoi kũndũ nao manyuaga othe ahũragwo na mũkanda ũngĩ wetagwo wa naironi wa mbũa ũgathira ũnyagunyũka biũ gĩboko gĩkĩ gĩtagwo ndũũ gĩkĩ kĩa nyahunyũ ahũragwo ĩgathira haiya na mina kinyira handũ agĩthiĩ na ngĩtigwo last bonito ndaingĩrĩte natharĩ baba agĩcoka agĩũka akĩhikania ahikania-rĩ niĩ mũkũrũ nĩ niĩ nguona thĩna mũtumia ndarĩagĩra gĩtheri mũtumia ndariuna ngo arĩhũrĩra baba nguo rĩukaima thukuru thaa 11 gethe ngũ atite gĩtheri hũrĩra baba nguo na hũrĩre arĩa angĩ niĩ ndahũraga nguo ya thukuru nganĩka ndogo-inĩ kiuma riko thaa 6 cia ũtukũ mwaki ndĩmĩka thaa 6 cia ũtukũ no rĩu gwakinyire handũ baba ngĩenda gũkoma na niĩ haiya ngera ũna ndirĩ mũndũ wa kwĩra gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩra rĩu nĩ mũreci ũirĩtu hau gũtirĩ mũndũ ũngĩteng'era ũthi kwĩra rĩu hakinya handũ ũngĩ akĩnjĩra rĩu werĩ we nĩwe ũgũtuĩka mũtumia wakwa ngĩona ndigũkira gĩthiĩ ngĩra guka ngĩthiĩ gũteng'era kwa guka agĩũka akĩhũra guka mbara ĩtarĩ ĩronokinya nginya akĩmuna guoko kai tondũ nĩ erwo kuma hau rĩu ngĩtuĩka thũ ya baba mũtumia ũrĩa rĩu nake akĩambĩrĩria kũndirĩte nĩ ũrĩa tũkomaga na baba ũrĩa twĩkaga rĩu hakinyire handũ mũtumia ũyũ sister ciake ũgĩtuĩka gĩkawa rĩu kena mbia rĩu niĩ njokere class 7 mĩaka 3 ũyũ ambe arĩkie form 4 nĩguo nani nyingĩre form 1 mũirĩtu nĩ akĩrĩkirie form 4 mũrũ wa nyina agĩtwarwo mekaniki niĩ hingũra ndarĩkire kĩrathi gĩkĩ baba njĩrire ndarĩaga gũthomithia mwana wa mũirĩtu agatwara ũtonga kwa mũthuriwe ngai nĩ ndageririe kũrĩra ngĩrĩra gũgĩtuĩka na gũtirĩ ũndũ ndĩreka njĩra baba nawe igakinya handũ kanyona rĩngĩ na ngiumagara na ngĩthiĩ kwandĩkwo nĩ tondũ wa wendo wa mũciari-rĩ ũrĩa ndendete baba nĩ ũrĩa amenyerete-rĩ mami nake athiĩ kwao wathire akĩũra biũ tondũ tũtiamenyaga kũrĩa arĩ ngĩthiĩ ngĩandĩkwo na ngĩthiĩ gũtũmĩra baba mbia ngĩcoka ngĩmwĩta agĩũka akĩona kũrĩa njikaraga nĩ ndakinya handũ ngĩhika ndahika-rĩ mũtumia ũyũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngĩhika ũcoke wage kũrehe cukari haha ngĩmathikĩrĩria ngĩũka na mwana ndoka na mwana-rĩ mwana nĩ acokire akĩrwara ngĩrwo rĩu tondũ nĩguo mũndũ ũmwe ũyũ oke kwanyu-rĩ ũgũtwara mwana nĩguo oke akũigĩre ngĩkwĩra my brother nĩ ndagĩtwarire mwana arũme nĩ arameragwo ndangĩciria gũka mwana nĩ acokire agĩkua na akua ndiamenyire nginya mathiko ndamenyire baada ya mĩaka 2 ngai rĩu nĩ mwana waku mwana wakwa rĩu mwana ciarĩte agathikwo na nginya ndũĩ
na ndimenye yoria baba ngimuria atiriri yaikora maminya athire na ithuiri no ukorwo ndina ruo ruru ndinarwo my brother muthenya umwe ri kwi kanyumba karia anake maruagira gathingira gathingira riu ngicoka ngihurwo mbara ngithii na maguru mana my brother akijire guti akome kwa jirani na njikare gwake athondekage ndi nyumba wacokire igutha murango ndakiritie njiko ndahagiriritwo nguriko agutire karango akiingira nako ngigutha njiko moki gitamba nyumba na niä kä nyita ngingo akiambia kuhura mutumia nake agioka akinjoha maguru akiambia kuhura ubara riu cio ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ no nguhĩ ciana ciĩkwo iragerera na nĩkĩrona ciana nyingĩ irarora depression ciana nyingĩ iratuĩka mĩkora tondũ rĩu thaa ici niĩ nĩ ndahikĩte na ngiuma kwa mũthuri thaa ici ndĩ mtaani no ũndũ ũrĩa ndaikire ciana ciakwa ndingĩcitigĩra mũndũrũme acikĩrie mũtumia ũngĩ igere thĩna ũrĩa ndagereire gĩkũbabania tĩkĩria gũthomithia ndingĩkondera maica maya nĩguo mami witũ ageretie gũcokio hau akarema na nginya thaa ici ona angĩcoka no mbaraheagwo rĩu tatumire ũndũ niĩ na baba no na kuri huko ndire ndamumena na tuli itũra rĩmwe no anjirie niĩ ndirĩ mwana wake na gũtirĩ ngwega kinyo na angĩkua ndigacunjie kaburi yake no niĩ nĩ ngũraga nguo ngamũtwarĩra ngagũra kĩratũ ngamũtwarĩra no ngoragwo ndĩna tĩri thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ gũtuĩka mũndũ rĩrĩa wona mũndũ kana rĩrĩa wĩna mbia nĩrĩo ũgũtuĩka mwana wa mũciari nĩguo no tondũ ndũrĩ kĩndũ rĩrĩ we ndũrĩ mwana wa mũndũ nĩguo rĩu aciari maigana ningĩ ciana atĩrĩrĩ atĩ ũrĩa wĩnakĩo nĩwe wakwa ũrĩa ũtarĩ ti wakwa tondũ ta rĩu ndĩ rento-inĩ na gwitũ kwĩna mĩgũnda na kwĩna kila kĩndũ niĩ mwana wakwa atĩ ndangĩthiĩ akũnjue iria kana arũmie irio na mwana wakwa agĩkuaga ta rĩu ndĩna mwana wĩna thĩna ya spinal cord mwana ũyũ enda 300,000 ndiĩ mũndũ wa kũrĩrĩra nĩ arĩa abatara kũrũngwo spinal cord arũmi ici narabatara gwĩkĩrwo joint na baba njĩrire rĩu ndirĩ ndĩracaya nĩ ngũcayanga rĩu koguo mwana ũtarĩ na mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra rĩ ena thĩna na ingĩhota nginya thirikari ĩno rĩ rehabilitation ici irekwo mbia icirarithio nyingĩ rĩ aciari tarĩa maranyua njũĩ nginya makerigwo nĩ ũndũ wa stress rĩ depression ĩramanyita ti kwenda nĩguo wenda kũnjĩra mũndũ ũthĩire mwana wake akĩrĩa wega kana agĩikara wega aca gũtirĩ mũndũ andĩkire marũa akiuga mwana wakwa ngũmũciara rĩage thĩna gũtirĩ na gũtirĩ mũndũ akũrayaga mũthuri akauga mũthuri wakwa ndĩrenda hane ũka na ikare ũũ kana mũtumia wakwa ndĩrenda ikare ũka na ikare ũũ nĩ gwĩkora mũndũ ekoraga nĩguo ta rĩu mami ndĩendete kũmũtwara rehabilitation na ndĩna mũrigo ũyũ wa mwana no niĩ ngiri 30 ndathiĩ kũiya kũna ndirĩ wĩra nĩ ibarũa nĩguo ndĩraga ngiri 300 magũtwara mwana kijate agathondekwo no ngiri 30 ingĩona nĩguo no tondũ Ngai arĩ ũgĩ na nĩwe tũkinyithĩtie hau tũrĩ nĩguo maũndũ nĩ mekwagĩra nĩ ũndũ wa Mwathani amen so kenjĩra andũ arĩa mareũraga nĩ tondũ atũ maũndũ tũnini nĩ maumagare maigua kwĩna andũ angĩ mena maũndũ maritũ nginya gũkĩra maũndũ macio mao na arĩa maroraga ciana rĩ kana maroya action ĩtagĩrĩire mũndũ ageciria rĩ mũndũ akamba kumagara agetharĩra rĩrĩa rĩega nĩguo agacoka rĩngĩ nĩguo kana kũhota kwaria rĩ akiumagara athiĩ na magũrũ make ethagwo nĩma woraga twana tũtarĩ na meia watũria kĩ ona ti wega ona ndiũĩ ĩyo depression nĩ hai sana nĩ tondũ ciana nĩ irateceka gũkũ nja nĩguo
Leo ni kila ikihoya ko rehabilitation dia no siguida guiore. Itodo handwa ya matare hota taitutwe hasuri muda to koma make merere. Niguo. Akaga ni ko ni nyumbangi ya kore ya tukuru na rehabilitation. Niguo. Ariko ni tugusevuru rero nini. Niguo. Especially mwana wa kahitha isi mwana wa kahina akatuthiite tukire. Niguo. Na yo turaririra. Thengio muno na ndakena ni tondu waku kwiyaria. Na ni njui he mundu womiririo ni ciugo ciaku. Thengio muno no tugeithanirie miru. Asante. We reke ngwire mathina maria me kundu guku me thino ni maingi muno na nĩ njĩrire mwanake ka mũirĩtu ũrĩa gũtwandĩkĩire message ũkĩro tũkĩingĩra ndũkecirie kwĩyũraga, you only 22. Maũndũ maingĩ mũno andũ mageragĩra gũkũ nja. Ngai nĩ egũtwĩka wega, nĩ egũtuonia njĩra na nĩ egũtũrathima. Reke tuoe thimũ ya ngũcia nĩ imwe ya tũkĩrĩkĩrĩria tũragĩkinyia thaa 9. No niĩ no nyende mũno kũigua rũgano rũu rwaku tondũ rĩmwe mũndũ nginya nĩ amakaga. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Karibu sana. Tũraria nao? Shohini ndikoba kugaritwa. Nĩ wega biũ. Nini tupite zoke tuciarĩtwo tũrĩ aingĩ. Na dad na mam nĩ methete indo nyingĩ mũno. No ĩtĩkie korega indo icio itirĩ ciatũteithia. Nginya ũmũthĩ ũyũ dad nĩ atũthomithirie biũ tondũ nĩ auga mũndũ athomithie harĩa akwenda gũkinya. No kũrĩ marĩ na PhD na matirĩ nginya wĩra. Nĩkĩ rĩu? Ndũngĩmenya Shoino nĩ twagĩthire o ũguo. My dad nĩ atecaga mami witũ mũno. No mami witũ marĩ atumia arĩa ethi biũ, arĩa hinyanĩrĩrie methe biũ. We warĩ ta nĩ mũkuĩire hakiri akamwĩra nĩ twĩke ũũ magĩaka manyũmba maingĩ. No rĩu reke thikũ mami witũ ahũragwo nginya ningĩ ngoya mũkanda ngathiĩ kwenda kwĩita. Rĩrĩa my dad amenyire nĩ tũrecite maũndũ macio rĩ, hatirĩ ithuothe tũgĩtwarwo mbundu nĩgetha ahotage kũmũhũra mũtarĩ kuo. Ndigakwĩra ndaiguaga amũhũraga. Na gũtirĩ kĩrĩa arorio matumia angĩ. So my dad nĩ arĩ mũndũ wa atumia aingĩ mũno. Rĩu mam nĩ akinyĩrĩire rĩu nĩ twarĩ kũhũrwo kũu guothe erĩ na ithuĩ tũtirĩ kuo. Akĩrwara. Arwara rĩu nĩrĩo niĩ ndakoretwo ndarĩ form 4 na ngathi college. Rĩmwe ndakorire na akandĩkĩrwo andũ aingĩ mũno no arokaga tene. Nĩ warwarĩte. Rĩu rĩrĩa ndakorire mũirĩtu wa wĩra ndaramũigua ngĩtigacikĩambia gũikara nake. Nĩ athire ũguo akĩhinyĩrĩrio mũno tondũ dad ndaikara nake we araikara na atumia kũu mũciĩ ũcio ũngĩ. Rĩu my mom nĩ arwarire mũno agagĩkinya rĩu nginya kĩbasi. Rĩu nĩrĩo gwathũkire makĩria. Rĩu dad akĩoya atumia kwanza augaga atĩ makoro maya ndarogotire mara nĩ ametire ametaga maũndũ moru rĩrĩa arakaranĩyo. No nĩ makĩmũnyitire nĩgetha rĩu agĩkĩingata andũ othe. Niĩ thĩ to ngĩthiĩ rĩu ngenyitĩrĩre mũndũ ũrĩa ndakĩoya ũndũ ũyũ ndaugĩte niĩ ndikenda kũhikania ũrĩa ndona ũrĩa maima. Rĩu niĩ ndiagĩthiĩ nĩ kũingatwo by the way twaingata nĩgetha atumia maingĩre nyũmba ĩrĩa rĩu twagĩikaraga. Rĩu nĩkĩ ngĩkwĩra atumia nĩ makĩnyitire my dad marĩ erĩ marogotwo erĩ marogotetwo ũguo ũmwe okĩte wĩra na gĩkĩoywo ũrĩa ũngĩ okĩte arĩ wa itũũra andũ arĩa we nĩ ũraima nĩ ũramenya arĩa itũũra agĩũka ndini atĩ mamũikie makiri ithuĩ twatecwo rĩu niĩ ndiagĩthiĩ. Rĩu ndarĩ arĩa ndatigire oke nĩ mathomire o nĩ ndiakwĩra mathomete na gũtirĩ ũrĩ wĩra. Rĩu my dad nĩ acokire akĩambia kwendia mĩgũnda athomithie ciana cia atumia arĩa akaugaga ithuĩ tũgĩcimba gĩtina. We ithuĩ tuonio ũru tũtirendwo kũu na hanini.
nitwagitecwo obiũ na nginya ũmũthĩ ũno tũragitecwo nĩ atumia acio tondũ nĩ macokire makĩoya my dad arwara mũno nĩ mamwĩire irore magĩcenjia mĩgũnda yothe ĩgĩtuĩka yao yothe haiya yothe nginya maploti magĩcenjia mothe ithuĩ tumĩre niĩ rĩu haha ndiakĩhika bahati mbaya tondũ kĩũndũ ndendete ndangĩgĩthire ngĩnyitana na mũthuri ũhano my dad na ciana rĩu niĩ ngĩcitigania rĩu nĩrĩo ciana ciakwa cihaga stori cikanjĩra atĩrĩ mam mimi nilikuwa nataka kwenda kuwa chokora my son nĩguo anjĩraga rĩu ũmenye rĩu nĩguo ndenda kũmĩrĩria ũcio kugaga arenda kwĩyũraga rĩu ũmũthĩ ũyũ my son nĩ mũnene na hĩndĩ ĩyo arĩ standard 3 ona akanjĩra we ndagũtuĩka chokora mara niĩ ndagũthiĩ kwĩikia Sagana atĩ arĩo nĩ mamba no kũrĩ hĩndĩ matwaragwo na kũu nĩ ithe ona rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ mũnene rĩu maugaga atĩrĩrĩ ithe tũtiagĩtiganire na ithe rĩrĩa ndonire harano ĩrĩa ya my mom mateso no marĩa rĩu ngĩremwo nĩ gũikara nake ngĩmũcikaria rĩu ciana cianjĩraga hĩndĩ ĩyo ndacitigĩte kũrĩ ithe cianjĩraga atĩrĩrĩ atĩ ciahũragwo cikauga rĩu mamu ngũmũruta nakũ rĩu nĩguo mareyũria rĩu nĩguo manjĩraga niĩ macoka rĩu nĩ macokire nao makĩgĩa na kĩrĩa na ũhoro mũru mũno makĩria story ya mũndũ ũcio ahikĩtie maugaga huyo mtu ameturudisha mbali sana huyo mtu mam kama sio huyo mtu mam ona mamwĩtaga huyo mtu imagine my daughter arĩ 3 years ũmũthĩ ũngĩmũgwetera mũndũ ũcio arĩraga akiuga mam nilikuambia usirudi kunitajia huyo mtu alinitesa hakuja sikuwa naangaliwa na utonidama tigire ngĩthiĩ cianja gwetha rĩu my daughter ndeunaga mũndũ wa kũmũrora rĩu onaga ciana ciũkĩte ũrarorwo nĩ your dad na your mom we no kũrĩra na we ndarĩ mũndũ ũramũrora agakorwo na mbica njũru mũno ya mũthuri ũcio such that nginya ũkĩmũgwetera mũthuri ũcio aiguaga nginya ambagia gwĩka ta arenda gũtahĩka agacoka akarĩra na nĩ mũgima they are all graduate nĩguo na nĩ marĩra maitha nĩ mũthenya ũngĩ imagine nĩ mũndũ mũnene mũgima biũ wĩ wĩra aranjĩra mam kama sio yule mtu alifanyia hivi sasa ningekuwa na sani mzuri nona nĩguo uko na ciana icio bado nĩ irĩ na mathĩna hakiri nĩguo gũkorwo citirĩ na afadhafika ukaigua nginya hĩndĩ ĩngĩ irauga atĩrĩrĩ mam afadhali ungetuzaa mwenyewe afadhali huyo mtu hangekuja kwa maisha yetu sasa alikuja alafu akaenda huyo mtu amelaaniwa ukaiguria maramwĩra nginya rĩu ukaiguira na nĩ baba wao mararia ũhoro wao nĩ baba wao rerwo guo nĩ story mararia na rĩu amelaaniwa tareke ngũrie kaũndũ ukaigua marauga mimi mam nikikutana naye saa hii namweka ngumi nake mũirĩtu akauga atĩrĩrĩ na mimi namweka teke anguke na huko ukaigua rĩu mũndũ ũcio ukauga rĩu mũndũ ũcio kũrĩa arĩ nuona ndarĩ na thayũ tareke ngũrie atĩrĩrĩ rĩrĩa wiguaga makĩgana ng'ano ta icio rĩ nĩ wĩikaraga ũguo hihi ũkerirĩria kaba ũngĩathiĩte nao matiaikarire nake aca aikarire nake nao mweri ũmwe akĩneana ndeherwo nĩ taxi atĩ we nĩ arenda kũhikania koguo rĩu maya mararia ũhoro wamo nĩ marĩa monete kũrĩa nĩ marĩa monete tũthikũ tũu maikarĩte nake kama 3 months aca nĩ ndacokire ngĩreherwo makĩrwo ndio yule mama yenu no gĩtigĩrwo rĩu rĩrĩa niĩ mokire moka magĩkena na rĩndĩ ĩyo niĩ ndĩna stress rĩu nĩ moka kũmatwara kũ nona tondũ ndareherwo ndirĩ kĩndũ ndaumire kũu itarĩ kĩndũ nĩ haro ũrĩa ngiumĩrio rĩmwe ũre nginya nguo ndũrĩ rĩu ningĩ nĩ amarehe matirĩ nguo no I thank God tondũ Ngai ndandiganĩirie rĩu nĩguo ngwendaga kũmĩrĩria ũcio mũyuth ũcio ũrauga atĩ angĩũraga ndũkeyũrage maisha ni mbele maisha sio nyuma
arore mbere amenye maisha ri ni maraihu muno alafu ajue dunia sio kiganja no ehere muno ehere athie kunene muno akarathimirwo kutore Abraham ekire no ni daumire kama akwa githia Arusha githia gehecia na kwa maisha ya mama thaya Arusha Nona? Na nikawabadilisha mpaka majina nikawaita Mamasai. Such that leo nadauga ati ni undu wa stress na depression ngauga ati akinikiweza tu nikawabadilisha mpaka damu. I thank God because matire mni magi marire I also thank God on my dad atutesari. Na tu imaido iria atwetheire ri. Although we maundu macio mari igoti-inĩ ni na no ndakurire ngigimara ciana ciakwa ikigimara ngĩraraniria hamwe na ciana mundu wothe ũkuona tarĩ na thĩna jui ametupwa na wazazi jui hana baba jui hana nini ndakana make niĩ rĩu ndoragio tono makĩhũragĩra thimũ ngamera atĩrĩrĩ ciana ciake tondũ iciacokire ikĩigua ikĩmenya ndirĩ na thĩna ikĩambia kũbuata ngaciĩra nini Giria daumire kwanyu ri I got married na the person I got married to ajirie ndakadiga riu mundu ucio akauga ni muona ona muranjira ndithie ngamwethe muona ni ahikire na I meant Ngai ni ajoire na akijira ndakadiganiria okay mathina ni ukuria cohi niguo but mundu ni eheaga hinya to nginya ugatindaga hau ati othi tondu agitinda thi githe ndũngũkĩhaka ndoro muno niguo fanya kazi use your hands use your brain na gũtirĩ Ngai agagũtiganĩria ũcio kijana ndakĩrĩ mwega tondu ena energy niguo ndoe raini athiĩ mbere na athonge gũthonga athiĩ wĩra ũrĩa wothe agũtũngana naguo mbere mũndũ ambagia thĩ kumagia hau ona akiandikwo houseboy kana wandikwo kuhatira mundu ri akono athomete do present certificate yaku akondo athomete do iganire na iricho ithathatu uraheo na hau neho kauma na no ukanyita milioni 3 niguo yes mundu ndakeite tukathie ndoa-inĩ cia kurefia tugathie njohi-inĩ tugathie kũinĩ usimame imara wewe niguo nigetha Ngai nake oke akwaprove. Thank you very much. Ni waria wega na ni ona iyo thimu riu ni yuma ya kurikiriria ngociria ono warikiriria ono watiriha ona njira imwe njega biu. Ana ndakena ni ngena ni we guturehe. Thank you. Yaine. Asante. Asante sana na ndakena no kigeithanie muno muno. Ona ndakena. Thank you very much. We maya metagwo maundu na monagwo ni andu. Tiate niki ni mici itagwo mici na ikoragwo ihana uguo acemania naguo ndukamake uguo niguo maundu matarie oyaga Ngai aguturirie waku tondu acio ni andu aragerera maundu-ini ukaigua nginya tongirigwo ni kurora ukurora nako but anyway Ngai ari ogite-ini ni atwendete ni atuiguaga iguru oguo ni atwendete ona makiria thake ndaina ndagika 7 good morning guku ni kwa Inoro njitagwo General Shohi wa Ithefethi. Mary yes kuhana atia utika njitagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro twina nyoka bi wa kataha tareke akugeithie Mary yes mambo ndagiuka na twina kuria ndaigua we na Jesse hau we murangere mamindo cia giuka kuigua wega netwa we wira kumunene Kariobangi we Kariobangi riu twenda ukura ati ni wahotana ciringi 500 Ngai mwathani ndaguthaitha ciringi 500 no tini ngothete Ngai mwathani no guthite arothocwo tini ngothete nene gicori uguthite nayo othaga na thimu yakwa riu muthira ma ni thire na mbeca we otha nayo gicori ni uriku muthuri wakwa ni muthuri waku kimwire ni aria ngirima riu ni ciaku kana ni cia gicori we tondu ona thimu ni yaku ri mune 50 wikare na 40 niguo thimu akiri ya Mary igana riuma ri yau ke tutwecira igana riuma thimu-ini yau ni wekirire
Very good. Ugo bia ni ciake. Very good. Thank you muno. Tinda wega mere wito. Amina. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra rwa Jeff Mũgathi mwĩinĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Nyonire ndĩ werũ-inĩ kĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩhĩmbĩria mũinĩro mũthĩ wothe ndĩmũinĩra rũciũ noke tondũ guothe igũrũ na thĩ Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũmũinĩra rwa Jeff Mũgathi mwĩinĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 280 hash. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekodi thĩinĩ wa avieta ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijah Odhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Avieta au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Riura thaka na mbeca ciothe wacekera thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Avieta wa shabiki.com na wihotanĩre mamirioni ma mbeca o sekodi. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Aikari a Gatero, o nginya Gĩtero, Gatarakwa, nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kĩbango ũyũ wakwa watuha ũguo ndĩrageria kũũhagaria na ndũranoreka. Rĩu nawe Wanjeri no kũnegena o rũcinĩ ũrĩgĩtuĩra thaa cigana kaĩ ũtoĩ mũciĩ wĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Ũngĩenda kũmenya iria irathiĩ na mbere bũrũri-inĩ nyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria. President nĩ araiguire kĩrĩra gitũ kĩrĩa tũkoretwo tũkĩrĩra o mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano. Nĩ tũkĩhagaria o ciĩhanda thinacara nginya thaa 4 cia rũcinĩ tũigue ũrĩa bũrũri woikaire. Hatirĩ handũ angĩhĩtio ũguo ngoche nĩkuambia mama. Kamũnja gũkoma Acirika. Acirika matirandwara wega. Ngũthomere. Ũkenarĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaro wa arĩa agana. Nĩ twĩrĩgane aucio. Akĩrĩ hau. Nĩ hega. Ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Kwamũkĩra rwĩmbo wa Mona Mere rwa Samirũngũ na Isaia Ndũng'ũ thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra star 860 star 282 hash. Matũroraga magatũthia makarigwo tũkoimĩrĩra kũ. Nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa twĩnaguo ĩwona wa Mona Mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ marĩa ĩwa Mona Mere
rwimbo wa mona mererwa Samiro Ngũ na Isaia Ndũng'ũ thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860 282 hash. Anoyo seseni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ inoro, ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte. Inoro ĩnĩ inoro, ũcio wothe ũrĩ inoro ndũtuhagia tũhiũ. Amokera ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Shokeria ngatho ndakũhoya nĩ ũiguaga no kanjokeria mahoya ũrotũra we ũkumagio. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe mwĩhokeku na mũthingu wa kwĩhokerwo mahoya tiga we Ngai wa igũrũ. Iburahĩmu atĩ nĩũkamũhe mwana na kĩrĩko nĩwahingirie ũrotũra we ũkumagio. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Hana kũhoire mwana rĩna kĩgirĩko kĩingĩ we nĩ wamũthikĩrĩirie kĩmũhe mwana Samueli. Mawĩko maku manene marĩa gũtarĩ ũngĩ ũngĩka, rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene na rĩagĩrĩirwo gũtĩo. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku. Amũkĩra ngatho ciakwa kuma ngoro gĩtina-inĩ nĩ marĩa we ũnjĩkĩire ũgociriri-inĩ ciaku.
Yes, ucio tumwitaga Professor Paul Mwangi wa Gĩbico rwĩmbo rwĩtagwo mukira ngatho nĩcio tũracokia kĩroko gĩkĩ kwĩ Ngai nĩ tondũ wa gũkorwo atwĩkĩte wega. Asante sana, thengio mũno nĩ thaa 9:18. Good morning. Nĩnjũĩ nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka, nĩnjũĩ ona weri akowi andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ kũrĩa ũgakĩtana ũkaria na Jehova na ũkamwĩra nyene haha nĩho nginyĩte mũtũrĩre ũranginyia ũũ njikaire ũũ rĩu nĩnjũĩ nĩ warĩtie na Ngai. Thikĩrĩria gĩkĩ kĩroko nĩ gĩaku, angĩkorwo we nĩ warahũka oro wega na nĩ warĩtie na Ngai waku. Good morning. We onawe ũtarĩ ũraria nake ta thiĩ ũmwĩre o kaũndũ, nĩ akwarahũra, nĩ akũhe muoyo na nĩ akwambĩrĩria nawe. Nĩwanyita? Yes, nĩ kuga ndarĩ ararĩkia nawe, koguo wĩna mwĩhoko, wĩ muoyo na maũndũ mangĩ me mbere manene. Rĩu karibu sana, ndakũnyita ũgeni. Rĩrĩ nĩrĩo ithaa rĩa mũthia rĩa tabarĩra yakwa ya racũria, na mũno nĩ racũria ĩno ya WCW, tũgĩthiĩ na mbere na gũtambũra atumia na nyarari ciothe handũ cia rũma. Rĩu rĩ nĩngũkũhe kamweke, tuma na discussion ĩmwe thaka mũno, nĩngũkũhe kamweke, thimu no ũhũre 0722200720 ukirikagiriria he kaundu hihi wiguire ungienda gucangira ndunakorwo no wacangira, no ningi no ukienda nginya kwarahura murataguo nigetha mugithie kuria muguthia kana mugagithukome. Riu ri nĩrĩo ihinda rĩaku, no ugikaga ũguo no unyandikire SMS kuria gwa 22989. Already ndĩrona mũndũ gwĩtwo John Muthoga nĩ arĩkĩtie kwarahuka ekia matheri. Thengio mũno Mungu asifiwe. Salimia Father Anthony akiwa Diwopa Kayole, thank you very much. Nĩ ndĩramuona already, nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Michael Jogu wa Kĩbirigwe, ndona mũndũ gwĩtwo wa Kamano, thank you very much. Geithania kũrĩa Kĩrere, nĩ nguonete nginya mũndũ wĩtagwo rĩrĩ, ndona mũndũ wĩtagwo etagwo Muniko arajira mitambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩria. Thank you very much Muniko, asante sana. Andũ aya othe me mitambo-inĩ, Luce Watwa na Shushu Wendo, thank you very much, asante sana. Na nĩ ndona nginya mũndũ gwĩtwo kadeno etagwo Joro Brian Tetezi kũrĩa Huruma gwa Shifo mitambo-inĩ onake ndamuona. Thank you very much, asante nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo ũgĩikara mitambo-inĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro, ceceni yaku nawe, ngacokia ngatho nĩ ũrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria. Ndiũ kana nĩ ũgũrire tigiti waku, ndiũĩ, ndiramenya kana nĩ ũthire wagũra tigiti waku, nĩ tondũ kwĩna mbia gũkũ kwa Rembesha Maisha kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ. Wanjirũ wa Fosto mena mũndũ gwĩtwo wa Karura wa Nyũtũ nĩ maroka, ikiuga nĩ kwĩhanda thaa 10 me handũ harĩko, mena kĩmanjĩka, mena ciringi 20,000. Ithaa rĩa mbere makũnengererie 10,000, rĩa kerĩ makũnengererie ingĩ 10,000. we nĩwe njetereire ũkorwo ũkĩgũra tigiti hau. Marĩkia nayo makũnengererie timu ya Hagaria. Jeff Kuria mena mũndũ gwĩtwo Nyokabi, onao mena mbia na nĩ nyingĩ, koguo hanyũka wingĩre harĩa paybill number ino ya 525241, account name ndĩrenda wĩkĩre kiugo Inoro. Tigiti nĩ wa ciringi 100. Thiĩ hau gũra tigiti waku oro rĩu. Wagũra tigiti ũcio waku, warĩrie Ngai ũmwĩre o kaũndũ, ũmwĩre Jehova nĩ kĩroko kĩega, na arĩ korwo mbia ici ciakorwo igĩũka kũrĩ niĩ, na arĩ korwo cianginyĩra, na nĩ egũkũigua. No nĩ ũthiĩ ha paybill number ya 525241.
kwarie Jehova ke mwana wakwa Unyane ate mundu angĩkĩhota kũnjĩka Jehova ke mwana wakwa Unyane ate mundu angĩkĩhota kũnjĩka Adurumire mũno nĩguo ngwe Hĩndĩ nĩũma gĩthĩka ihonokero Mũrungu we nĩwe hinya wakwa Nowe gĩtũmi kĩanyite rwĩmbo rũrũ Ndakaire Jehova nĩ hatĩka-inĩ Na nĩakenyĩtĩka kĩnjiga kũndũ kwarie Jehova ke mwana wakwa Unyane ate mundu angĩkĩhota kũnjĩka Jehova ke mwana wakwa Unyane ate mundu angĩkĩhota kũnjĩka Werithia nĩerithĩtie Nĩ hĩndĩ rĩake ndekereria nĩguo ngwe Ndigũkua no nĩngũtũũra muoyo Nĩgetha nganage mawĩko ma Jehova Ndakaire Jehova nĩ hatĩka-inĩ Na nĩakenyĩtĩka kĩnjiga kũndũ kwarie Jehova ke mwana wakwa Unyane ate mundu angĩkĩhota kũnjĩka Ndakaire Jehova nĩ hatĩka-inĩ Na nĩakenyĩtĩka kĩnjiga kũndũ kwarie Jehova ke mwana wakwa Unyane ate mundu angĩkĩhota kũnjĩka Yes, oguo nĩguo tũroria ũkĩrĩ na Jehova arĩ mwena waku rĩ nĩkĩ ũngĩgĩtigĩra kaĩ ũngĩmaka ndũkae kũmaka nĩ tondũ nake Jehova arĩ mwena waku gũtirĩ ũndũ andũ kana ũndũ kana kĩũndũ kĩngĩkuonekanĩra rwĩmbo rũrũ ndĩrwendete mũno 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 nĩ rwa mũthuri wĩtagwo Jose wa Biden rwĩmbo very nice rwatũkinyĩria wega thaa kenda rĩu na ndagĩka 26 thank you mũno we ũnyandĩkĩire message yaku harĩa ha 22989 ona kũrĩa kwa Inoro FM Facebook fan page live we ũnyandĩkĩire ndũmĩrĩri yaku nĩ nginyu already ndĩramĩona Deacon Kanyu wa Mwenja thank you mũno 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 mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mũrathime mitambo-inĩ mũno mũno ndamuona Shohiga ithia athikĩrĩria othe Ainoro FM marahũre njĩtagwo Kimte the One mũnene mwai wa thitima kuma kũrĩa thaita kĩrũgũya mitambo-inĩ mũno mũno he mũndũ ũranjĩra niĩ makĩte mũno tuko pamoja mĩrĩ wa Kanyanjara ndũgakĩmake rĩngĩ ũguo nĩguo gũikaraga good morning Shohi twĩ hamwe mũno kuma gũkũ thubukia thengio mũno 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 my mom tambũra my mom wĩtagwo Pirisira ũcio nĩ mũnene mwai wa stima okay thank you very much Michael Jogu akĩvirigwe thank you mũno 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 mũndũ gwĩtwo Mũrithi Maguka digital asante na ngakena mũno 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 arĩa marauga mamakĩte nĩ ũndũ wa kĩũndũ wa nderetio tuma nayo rĩ ai mũtikaigua mũmakĩte tigayo na gutinda mũkĩmakona hanini reke tũigwe nĩ amarahũkĩte hello good morning wakama nĩ kwerwo atĩa wĩ mwega Aca kwĩna thayũ na gũkũ mbura yurĩte wega ta wega na rĩu nĩ nene ta kĩ nĩ yure kura nĩ njĩtĩkĩrie ĩ akĩrĩ wega hatirĩ ũndũ ndagũcokeria ngatho thengio wakama no ngwĩra nĩ twakaga mĩciĩ ĩco cia Ithabethi na Ngai atũrĩa kũrathimĩte amen onawe ũrathimagwo hamwe na nyũmba yaku asante
Eure ke jara hore patroni wito Dr. James Mulevi wa Kangara heise COGW na mutumia wake. Demo lirikania wajiro aba ustoni maroka mena wa Karura wa Nyuto. Amana gerage kojo na nigala tuthomero haria oria magioka kuingira Jeff makiingira ri. Na ithuĩ tũgatinda tũgĩthagumia kiugo kĩa Ngai. Githĩ tiguo cori wa Ithabeti? Nĩguo. Ngai arathime mũthuri ũcio na bamĩrĩ yake. Asante. Ndirakwamba mkwara huke na Michael Jogu. Na maina muna na Ruso wa Kirinyaga na Ruso wa Twana. Msemo Ngijogo na Njoroge wa Kihuyo na nani so akabaruni akirire muno na Macaria Mũkũrinũ. Mwangi Njogo nĩ John arahũkĩte orona ake na mũndũ gwĩtwo Mama Nedia Cieko Ibe na Jennifer Mareira. Mwalimu Jago ni na Njogo na Aleso na Mugo wa Fidani. Toke kelele wala hole Kimando wa Waithira ni murata guo. Na wasiko wa Kirere na wafurajo wa Kirere tito asayu wa marigiti arahuke Mwangi Dawa ya papa arahuke kore Murungano na Amiru wa Murungano na Miru wa Kanyajara na Mama Esi. Deda ni wa Mikungi na JM Nenge na Beni Gedu. Tito asayu wa marigiti othe marahuke tondu ni ndimendete na turi aingi wa kumenya orona kenda kiara hukiri roho. Asante wa Kamana. Thank you. Haya 0722200720 leo twara horane. Hello Inoro. Haya 0722200720 hello. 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 Ni mwega vyo wewe mwega. Wede mwega vyo. Turaria nao. Maina Deri. Karibu sana Deri. Deri urenda twara hore umonene. Ule. Odoma daiwe au Inoro ine. Jaona ni mani horo wa maduni mageragera maundu. We wana magerera ona hindi one mwe Deri wito. Ni maundu maragereire ri. Waija mutumia. Mutumia gathie uo akakumaja yake hiko. Akaumaja yake hiko. Ndio huranite na heho guku tondũ thiria na nduthi. Oli yake mukora. Akwiraga. Areigua. Maũndũ mangĩ gakiona nĩ maandũ nĩ mageragĩra maũndũ. Nĩguo. Ha, pole sana. Na mũrĩ ona ketha ici kana gwathire atĩa? Ni ndona rĩu to nĩ ndagĩthiĩ ũguo gagĩthiga kĩnoga-rĩ. Mũrĩa kĩambe gĩtiko ngĩmenya nĩ atĩa. Ngũmũgĩra. Arĩ wa mwana ũmwe no nĩ ũkĩte na ũmwe. Mũthuri ũrĩa wa mbere nĩ no makĩaragia. Rĩu nĩ ndakĩrigwo maũndũ mau. Akĩrigwo ndĩ mwena ũrĩkũ. Haya, thank you muno Ngai nĩ akũhe ũgĩ na maũndũ ona agũteithie. Maũndũ makwagĩrĩre nĩguo. Nimekwagĩra na nikio ndikĩrĩria kuma thaia mũkwaĩ nĩ ngũgweretie maita maingĩ. Thank you muno nĩwona ya mũico nĩ yaingĩra. Ndaingĩra ndakena mũno. Asante. Ũngeithĩrie mamwitũ kũrĩa Moro kũrĩa mwena wa Temiota. Mũthuri ũgĩtwo wa Gathege. Makũmi. Muraya. Amagaithia othe kũu Moro mwena wa Temiota. Thank you. Amere arume meumi. Asante sana. Bye. Thank you muno munene. Asante. Hello Inoro. Hello. Kwari watia we mwega? Wajeni wagigiza. Wajeni karibu sana. Urenda kwara horau? Tere kama ya marigiti. Awaseri. Warubugia kibao-ini. Wa Kihuyo. Wa Bidan. Wa John. Afraji Mare. Wa Ben. Ya papa. Amatogoro. Magijogo. Maruka Faya. Yes. Mwagi Dawa. Mwezi wa Murugaro. Yada ni wa Mukugi. Na Thank you muno. Asante. Hello. Shoi. We mwega? Kwana atia ni kwega muno.
ciagetwo rucio watwana Shushu Wendo kuma Magana Tetu Nyeri. Karibu sana Shushu Wendo. Taigwa akamano akiuga ati kwao ni kuraura guku gutiraura ona kanini. Ni kuriura Ngai ni egũkũmũrehera mbura. Kuhorerete oro uguo no tukiri na thayo. Twara hureu. Nindambegeithia wa kamanu wa mbere. Ichesi murithi wa Kang'ara ageithikio haria ari Mzee Mwangi Njogo. Yes. Ageithike Mzee Njoroge. Niguo. Wa Bidan. Sharia Mukurino wa Miri wa Murunga Rudeta ni Mukungiri. JM Menge, Mama Nerias, Mama Karo ari haria Juja Arcade. Mwalimu Jago ni na Dr. Hook, Gatifa. Na Gujiri wa Generation Furniture. Thank you. Ode mageithike na andu angi manjirire ndi mageithagie agatuti old youth ode mageithikio haria mari na ikario ndia wa Magana. Asante. Na umuthi no tugithake rwimbo tukirathimo hamwe. Thank you. Ukihota no uthakire Triple T. Thank you. Aya 0722200720 ni tha kenda riu na ndagika 34 weigira hau ndenda nguririkanie wigira haria ha paybill number ino ya 525241 account name ndenda wikire kiugo inoro tigiti ukugura wa ciringi 100 weka guo maundu megukorwo memega na nguririkanie wina mweke wa kwihotanira mbia mbeca njega muno guku kware mbeca maisha na kiria ngukwira ni riri hanyuka ndugeterere ati ninge ati gutinda ati anga ki kana ki hanyuka ni haria happy bill number ya 525241 account name ni kiugo inoro. Hello inoro. Aya 0722200720 runi rwa muigai rwitagwo gakara ka mwaki rwimbo ruru ri ndaruthikiririe wega we wanoraga andu aria angi we wanathii uguo gathiira mundu wanathii ugeka maundu matari mega ruru ni rwaku. Umanagereria imwe thina-ine tiranagerera imwe ruo-ine mundu ni ari muthenya wake na tutioe ni wau akia mbere na ucemanie na mundu makeogwe wa muroroko na tacenjanitio Ngai wake unite thina maguru akaoe tukatorugamite ukiona gakara kamwaki andu igagukaoria kauĩrĩrie kayago gatuĩka mwaki mũnene ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe ire mũndũ anaciara thĩna na kawongithia nĩguo tũre gwake thĩna nĩ karwĩmbo gaterutagwo mũndũ akoraga gĩkaina kĩa hinya ũigai korwo thĩna nĩ kabuti gũtirĩ ũngĩtũra keigĩrĩire Mũrungu nĩaunaga thĩna magũrũ ũkaũhĩtũka torũgamĩte ũkĩona gakara kamwaki andũ igagũkaoria kauĩrĩrie kayago gatuĩka mwaki mũnene ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe ndere oro nehurũkĩte harĩa ngĩmĩmenya yarĩ hũka Nairobi nĩndana mũcerera cete oro anyitĩtwo agĩethera ciana ngari ĩyo enayo nĩ yake ti yao kũguo ikaraga nĩ gwake ti kwao Mũrungu nĩaunire thĩna magũrũ akĩũhĩtũka torũgamĩte ũkĩona gakara kamwaki andũ igagũkaoria kauĩrĩrie kayago gatuĩka mwaki mũnene ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe wĩra wene tarĩ wake ĩyo nĩ neti atũirĩikagia rũĩ mũthenya ũmwe nĩ ũgathiĩ kũmĩgucia ũmake wanĩrĩre ta Petũrũ thuthu akĩũra kĩrĩio mũgũnda wa
Boazu ndoyo gatuĩka wake Mũrungu nĩaunaga thĩna magũrũ ũkaũhĩtũka torũgamĩte ũkĩona gakara kamwaki andũ tiga gũkaoria kauhĩrĩrie kaya gũgatuĩka mwaki mũnene ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe kagamenya gũgatĩra nyama ciakorire wacu mũgũnda wĩmena nĩ kĩambĩrĩria gĩa thĩna manĩkuo nyina na ithe wa gũthĩna hau ndũkũroka matukũ maingĩ ndũkũnyara rĩo ihinda iraya Mũrungu nĩaunaga thĩna magũrũ ũkaũhĩtũka torũgamĩte ũkĩona gakara kamwaki andũ tiga gũkaoria kauhĩrĩrie kaya gũgatuĩka mwaki mũnene ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe moko maku rĩrĩa magĩa na hinya mahũthĩre kwambararia mũndũ ũngĩ ciande ciaku rĩrĩa ciagĩa na hinya reke mũndũ ũngĩ acirangĩone mbere ciĩko cia mũndũ mwega itikorĩra Ngai ndangĩrĩa wega na ũru Mũrungu nĩaunaga thĩna magũrũ ũkaũhĩtũka torũgamĩte ũkĩona gakara kamwaki andũ tiga gũkaoria kauhĩrĩrie kaya gũgatuĩka mwaki mũnene ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe ũkĩona gakara kamwaki andũ tiga gũkaoria kauhĩrĩrie kaya gũgatuĩka mwaki mũnene ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe ũkĩona gakara kamwaki andũ tiga gũkaoria kauhĩrĩrie kaya gũgatuĩka mwaki mũnene ũcine gĩtuamba gĩa thĩna wothe Ah, Mary. Yes? Kuhana atia? Otika ũru. Njĩtagwo Jeff Kuria kuma kwa Inoro. Eh. Twĩna nyoka bi wa kataha tareke akũgeithie. Mary. Yes? Mambo. Poa. Ndagĩũka na twĩna kuria ndaigua wĩna Jesse hau wĩ mũrangĩre mami indo cia gĩũka. Nĩkĩite wakũigua wega network. Wĩ wĩra kũ mũnene? Ndĩ Kariobangi. O wĩ Kariobangi? Rĩu rĩ twenda gũkũria atĩ nĩwe wahotana ciringi 500,000. Ngai mwathani. Ĩ ndagũthaitha ciringi 500,000. No tini ngũthĩte Ngai mwathani. No gũthĩte? Arogocwo tini ngũthĩte. Ĩ. Nĩ gĩcũrĩ ũgũthĩte nayo othaga na thimũ yakwa rĩu ũgũthĩra mwana niĩ ndirĩ na mbeca wĩotha nayo. Gĩcũrĩ nĩ ũrĩkũ? Mũthuri wakwa. O nĩ mũthuri waku. Kĩmwĩre nĩ arĩa ngiri rĩu nĩ ciaku kana nĩ cia gĩcũrĩ? Nĩ cia gĩcũrĩ. Nĩ cindo ciake nĩ ciakwa ciake nĩ ciake. We tondũ ona thimũ nĩ yaku rĩ. Mũne 50 wĩikare na 40 nĩguo thimũ akĩrĩ ya Mary. Igana riuma rĩaũ ke tũtue cira. Igana riuma thimũ-inĩ yaũ. Very good. Ũguo mbia nĩ ciake. Very good. Thank you mũno. Tinda wega Mary witũ. Amina. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 199. Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Nĩkuo kũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro ĩnĩ Inoro ũcio wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Okagira kuruma Israeli tene oroshini na waine maine ciao na kumarumithania na Ngai wao mũthenya ũmwe gũtũkwa Daudi gũkĩigua ĩiguĩkĩte nĩ arĩ gũtũkwo mũigĩte mũbiriti ũcio mũru
Oh yes, so tumutaga cege wa wiri ate moviristi ne igwekete ani okerete muthenya muru rwimbo ruthaka muno rwimbo rwega very nice ogo tikogene kwa inora thank you muno ni guthi nambere na gututhikiriria asante tukwendete muno tha 10 kwerekera yerekeire gukorwa gikinya asante na gacokia ngatho ni warathie nambere na gututhikiriria thank you we wicaguriire inoro thank you we warathie nambere na gutwamukira asante we uratwamukira haria honthe uri tunakupenda nitukwendete muno muthenya uyu ni wavata thank you Mary D Dolcas asante sana ndakuona ni warahukire riu no andu eri kana atatu tukuigua kana marahukire hello yes we mwega kweri watia turaria nao Nancy Wairimu karibu sana ona ndiye ndaingira ringi na ndurite nguthikiriirie cohi wa Ithaferi Nancy wi karibu muno ndakena niwe ni ndakena muno ti undu kuigua ukiaria Ngai gakuona kimwana giakwa kiigana tawe ti undu wana hena story yaku rira wendagia iria ngana ni waririkana tena thank you nima asante ni kindu kiria ngwendaga gucangira uhoro wa andu ani ndirenda urirehe undu ucio andu aingi riu tani ti uri ndaumire kuria gwitu ni wa mwena wa Nyeri ndigukwira ni Nyeriku ngiukana guku kundu gwitagwo Mombatha kware niguo ndokire ndi mundu utari na kuria ari nimite gwitu mucii njukedwo kumi niguo mundu ndirenda urehe ucangire ndiri andu aria megicagirira tani nimite guku ngathie gicagire ungira mundu umagara andu matiendaga kumagara uthie gwetha no kuona we wina kanyamu ni kuona kana agauka gakuraihe 50 higana yarona wina kanyamu mendaga kuheo kana kapidi takaguo kurehete umuthi ko ria andu mararia mathina no andi wakora mundu agakwira uria ni na thina no amwe andu kiumaga yuke tindu ni kuria ndi riu Ngai ni ndathimire ngigia handu na ngigia mucii na ngirira tuone nduke no ngwe handu ha gukoma ndiko igiri uthuku wone withereme akwe ku ni kunene ukarigwe okani urenda umuhomaga na Amerika matatu ndiramenya kuyotha uikaga ati ona koni wandu anywe muciani na mukamura atiriri acha ukati nduriwo na ndina handu ono ngikemba guikara na koni mweri ukagoni handu ngithukuma tondu guku ni hindi kurakura ukana ukurania naki nakuo ukona andu matirenda cohi wa Ithaferi niguo tu ngwendaga riu njangire ngauga atiriri andu riria urikira urirehe gipindi kia andu maumagare matie guikara andu amwe ti undu na kuu Nyeri na kuria kungi gutina thiaramano riu tenda guku Mombatha andu matie thamano cia migunda naki riu tukite guku tuketahira tumigunda ukaikara ukagura kamugunda hau na nduragura goro niguo no gacoka ugekurio akoni ka biacara ugathii ukaruga akoni ta gatheri guku tauni iria njikaraga andu makeka ati no goko kabauru ta ungi guku ni ndandikitwo 2,500 na ndaina twana kiri tunini na ndacutiite mucii na ndakura cohi ngithukuma thaici ni ndina mucii thaici Ngai andeithĩtie ni ndiraka nyumba ya ngoroba na ndiathomire ni undu wa class iria cia tene 7 citoi mamu wanyu wa 7 kana wa 8 riu thaici ni thiuka gwakwa kana ki riu ndindangimaringiriria ndathie mucii ngera mundu ako wina thina muingi uka no wone ha guikara niguo ukagoni handu ngiaramana ukona andu matirenda kumagara na niwe kumagara ni kwega cohi ewe ndomire kwanyu kuria utinda wakiuga gwika Nairobi niguo eko hindi ya waringeirwo karie karia waugire ti nduka niko kandikirie ngikwenda muno uikaririo hau mundu angionete uru muno ndungionete uru muno riu ri andu ni maumagare mundu ni atie guikaro handu hamwe niguo anako mucii kwanyu kwina mathina ri ukona mathina ta maciru andu acio othe mararia ukaigua mundu enda guikara hau athiururukite ndumagare haya ndweherere anako riu kwanyu mucii riu nduromire ndwekirie atia watindo hau wakona ni waciaria ciaku mena mathina ri umagara uthio nako wandikwo ciringi 10 riu ni ndandikirwo 2,500 thaici ni cohi na tikwaria niguo thaici ni thamana yakwa ti ya milioni 2 kana 3 na tithomete niguo lakini ni kwiitikira tuwe ndwingikira mathumbura matirenda kwiitikira coni niguo
mundu nie tikire niguo ni ndakena muno ndigathukie tundu ne ndona mathaa mathiite muno ndaingira ringi na nguthageria muno na ndakena Ngai akurathime cori na kuongere matuko urehaga ici andu maiguage na andu makohega ti undu mohegete muno ni ici ciaku thengio muno na ndakena nawe tugeithiri watwire ni ukunda kana niko ndoragwo kundu riria ugoka gundu gutagwo Kwale no Kwale kwa Shani mugapa na itagwa Shani kuria mbugari tutagwo sawa tandasa sawa yo ni bitara town ka gweta Kwale riyo goka tindo nyene jumuri andu agudunguka ugoka hau Kwale town ni twicarania ndokire uko 1994 wow so hidwali mucia 1994 daisi gatwana ngare na ngeka ati andu ni maumagare niguo andu maumagare matie gwitigira ti ko gutu gutire kindu riu andu ni maumagare turi aige ni taciri turi anana ikonda ikaririo ko gutu muci kungire kuru muno riu andu ni maumagare ni metike kumaga na mundu atie gwitigira down kuhara niguo nema niguo thengio muno ntwakena njitagwo Wairimu wa Weru geithania kuria Kwale muno ni twakena Kwale matuga thengio muno asante sana thengio muno nawe muno no radimo thank you good ucio ni Wairimu reke ngwire aigua kumagara ri ni kuona thi na thitiruhi by the way reke ngwire thitiruhi aca ndugaikare hau wimene maundu ugage ati angandu ni uru angakianga kiaca ni ukaumagara nake Ngai ageka atia agakuhe wandandu ku maundu matithiaga ati uria hindi ciothe twiciragia aca Ngai ni wa matuaga na akamatu uria magirire thank you very much Wairimu wa Kariuki thank you very much ni undu wa ndumiririo ni kurikiriria ni ndirarikiriria igande maya mandore manyedete na thacia kuva padera lewa koninwa Royal Sound Chege music Yoke nyumbani woe kuria katura ni woe wega thino ihiriongo ati tigane mahaya mandoria manyendete na thacia kuva padera lewa konino tigane mahaya mandoria manyendete na thacia kuva padera lewa konino padera lewa konino Ciaro ni maito kidora kanitha-ini ngigirirwo moko njeheranio nogo ati tigane mahoya mamaito na tha ciaku igiri kaburi giakwire ndio munini tigane mahoya mandoria manyendete na tha ciaku baba ndira lewa konino tigane mahoya mandoria manyendete na tha ciaku baba ndira lewa konino ngimenya wega na uru ngisemania na andu moe waganu muingi tigane mataro mamaito na muhunjia ingĩanathira ingĩanorĩra waganu-inĩ tigane mahoya mandoria manyendete na tha ciaku baba ndĩra lewa konino tigane mahoya mandoria manyendete na tha ciaku baba ndĩra lewa konino Ngai tigana mangera ria konina oi tigana mahaya andoya majenda menya ndewa irekeo kia uini na ciothe ciakwa ikiona njatendwo gicaina matiko maga magicirio rikihuka mararaga magithie no tukumanine tigane mahaya mandoria manyendete na tha ciaku baba ndĩra lewa konino tigane mahaya mandoria manyendete na tha ciaku baba ndĩra lewa konino tigane mahaya mandoria manyendete na
na thasi akuva vadera lewa konino tigane maya madorea manyedete na thasi akuva vadera lewa konino oine kiango tora jugaga tigane na thasi akugai. Oh yes, rwimbo wega muno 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 kade no itagwo Sammy Chege. Tigane mahoya ma andå arä rä u kä å ria gä akwa nä kä mwe andå arä a makwendete nä igana å ngä tua gå tara andå arä a makwendete rä å ngä ambä rä ria nau my husband my parents nawe å ndå kä rä nyendete tondå nä ndå kambe kå ndara ngai no ndä gå taraga tondå rä rä nyambe ndä raihanä rä rie tondå nä njå mwarä wa karå irå rä uria mugucoka muikare thĩ mwarie rĩu we ũgeciria nĩ ngwendete aha good nona ivakarura we ũngĩtua gũtara andũ arĩa makwendete ũngĩambĩrĩria nao nĩ ngwĩciria ingĩna rwĩmbo rũu ingiuga atĩrĩrĩ matukũ nĩ mathirire makuga tũtũragio nĩ mahoya ma ng'ania na ng'ania no ngiuge tiga no harĩa Ngai akĩtũiguagĩra tha akareka twĩhoere tondũ ndũngĩkĩmenya nĩ ũkwendete na no ũgũthũire andå nä macenjirie magũthekagia na ngoro-inĩ tiguo niĩ reke ngwĩre Cirũ na Wakarura ngĩtua gũtara andũ arĩa njũĩ manyendete rĩ andũ arĩa njũĩ biũ maikara ũguo ndaigua itarĩ conversation-inĩ ya mahoya wa mbere nĩ nyina Cohi na ithe wa Cohi ona andũ acio erĩ acio nĩ njũĩ wa gatatũ nĩ mũndũ gwĩtwo Wanjirũ Wanjirũ ndĩramwĩrĩte ahoe ambĩrĩirie na mahoya ma mwana very genuine yahoire nginya kanyau gake getagwo Su hau kage gathire kũ ndarĩ na twĩrĩ rĩu nĩ ndonire tũtingĩikarania na nyau nyingĩ ndiciendete ũrĩa ndekire nĩ ngauga ũkũrũ-inĩ rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ andũ arĩa makwendete nĩ andũ anini mũno andũ arĩa makwendete rĩ nĩ andũ anini mũno koguo wĩhoyagĩre maita maingĩ ũguo Wakarura uga wĩhoyagĩre maita maingĩ ndũkana depend atĩrĩrĩ maciari macio nĩ given by the way na ti aciari othe ti aciari othe ndũgecirie atĩ nĩ aciari othe mahoyagĩra ciana ciao o mũndũ nĩoĩ aciari no maciari rĩ nĩmo makoragwo me maingĩ no marĩa magĩrĩire gũkorwo me maingĩ nĩ marĩa we mwenyewe wĩhoyagĩra yes ũrĩa wĩraga Ngai no kamũhoya na kũmahoera arĩa wendete in fact yes korwo tu tũngĩrĩra tũngiuga atĩrĩrĩ ona kĩrĩkanĩro gĩtwĩrĩte twĩhoyagĩre koguo ti pastor mũciari nĩ atũhoyagĩra tondũ nĩ atwendete na ithuĩ nĩ tũcoyagĩra nginya ciana citũ no kĩrĩkanĩro gĩkoragwo gĩgĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ ithuĩ enyewe kwĩhoera good rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ andũ a Ngai nĩ ngũmũhoera Ngai amwende na igũrũ wa andũ othe ona mũkĩendagwo nĩ andũ arĩa angĩ rĩ Ngai tu amwende o wiki amwende makĩria nĩguo rĩu niĩ nĩ ndamũtiga mũgĩe na ihinda rĩega na inyuĩ mũtindĩke hau hangĩ nĩgetha tũgakĩonana rũciũ kĩroko itihega good asante sana ngũmũtiga na rwĩmbo rũrũ rwa kanda ĩno ĩtagwo Peter Mungai wa Irimo rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ etĩaga nake karibuni Nikigitoma kamwe
Shesheni hakuwe nawe. Asante sana yatawa Peter Mugai wa Irimo na rwimbo rwega rushine rwa umuthi mundu hetiaga anake na rushine rwa umuthi tukerwo
kuri indo twitiaga nacio citakoragwo na bata, kuri indo tungitia nacio citakoragwo ciri no teithio ona uriku, kuri indo tungitia nacio ginya Ngai witu agatika wa kurakara tondu turashiga mbere yake, no ona tugitiaga kindu kiria tutungitira rucini rwa umuthi ni gukorwo ukimenya ati we wina ndugu njega na we wina relationship njega na Ngai. Relationship yaku na Ngai ihana atia, ndugu yaku na Ngai ihana atia, ngoro yaku ri ihana atia rucini rwa umuthi gwakinya ni uhoro wigie gutia Ngai witu. Angikorwo ngoro yaku hari gutia kiugo giake ni ratwarana wega witi, angikorwo rucini rwa umuthi ni ukenaga riria ugukorwo ugithoma kiugo kia Ngai ugataukwo nikio kaigwa kiugo kia Ngai gigakurathima na gukorwo gietagirira Ngai mahinda mari mothe, na wina mathina wina murata wa hakuhi ari Ngai no witie ni undu wa relationship yaku na Jehova gukorwo iri njega. Maundu mamwe twitiaga namo muthikiriria, reke turirikane matire na bata na tutuike kurongoreria muno kiria akina fatana. Ni watu arahura rucini rwa umuthi, uyu watu he favor ya muoyo muthenya wa umuthi, uyu watu rathima na atuhe rucini rugi atuika wa guturirikana gatagati kaingi muno maga kuona muthenya ta wa umuthi, no ithuĩ Jehova ni atigirira ati ni atutua matigari make tondu hari maria atubangire na ni madarikanitie na omwe witu. Karibu sana muthikiriria, geithika thiini wa mwathani witu Jesu Kristo, tugetheraruka wega umuthi Wednesday 26th of March 2025. ni geto Wanjiru wa Fausto, na karibu origi kuria guothe ungikorwo uri igwa haha ariho haria hega na ukimenya ni tukurathimwo na ni tugutika guikara uria Ngai endaga. Amina. Amen. A very good morning kuriwe muthikiriria wa Inoro FM rucini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atwarahuranie nawe na tutu matigari make muthenya wa umuthi kanwa gaitu na ngoro citu. Nejui ni cihurite ngatho ni kwira Ngai thengi ni gutwarahura muthenya uyu mweru. Undu uria tungihoya ni ati ukorwo hamwe na ithuĩ, undu uria tungihoya Ngai ni ati utongorie makinya maitu, utumurikire makirima maria mangi mothe, utuiguire, utuonere kuria turabatara gukinyithia maguru maitu no reke tukinyithie. Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM hare hothe ukiri, we warahukite karibu sana, we uratuthikiriria ugithima wira-ini maku karibu sana, we uratuthikiriria wigitanda-ini tukuga karibu tena zaidi ya sana, hare hothe uratuthikiriria na uratamukira imwe kwa imwe thiini wa bũrũri witu wa Kenya, nja ya bũrũri witu wa Kenya twina mathaa meri makwambararia Ngai, makumugosha ona makumunengereria mabataro maitu, na koguo wiigwe wi haria hagiriire. Nie geto wa Karura wanyuto Aretha 10 riwe na ndagika 9 muthikiriria witu turi na ngatho rucini rwa umuthi tugikwira no twaririe na makiria no tutumire ndumiriri nguhi iria itumaga tumenye ati ni urage tuthikiriria na uratuigwa na njire hana atia. Tukenaga muno muthikiriria witu riria ugukorwo ugitwira nie mwathani ni ajarahura, nie mwathani ni ahe rucini rugi, nie Ngai ni atuika wa kunjika wega. We are always happy na tuguo muthikiriria ni wega ukimenya kuria gwa 22989 ndomiriri rio gutuma ni tuguthoma kuria kwa Facebook Inoro FM, ndomiriri rio kwandika onere nguhi atia ni tukumithoma, rwimbo ugutwitia na twakorwo na ihinda ni tuguguthakira, na iguru ria macio mothe ndukariganirwo turi na besha kuma mwena wa Rembesha Maisha, turi na bia tukite nacio kuma kuria kwa Rembesha, na ni wega uririkane ithaa ria mbere kama kawaida tukoragwo na uhotani wa 10,000. Reke tukuhe shopping ya muthenya wa umuthi, reke tukuhe bia ungihota gwika 1 2 3, tukwiraga tukunyitagirira mwena wa finances ciaku kuma kwa Rembesha, onakorwo tigicunje kiigana hari igana ni twenda kuoya onakorwo no 20%. Ndukireke tuingira kwa Rembesha rucini rwega tutanaingira thiini wa mahoya muthikiriria witu, tutananyitana na ndungata ya Ngai muthenya wa umuthi ikireka ritu ria mbere nigetha tukorwo nginyagia na ihinda ria kuigwa kiugo kia Ngai. Ndugakiriganirwo kuria kwa 5241 account Inoro utwike muhotani wa Rembesha Maisha. Oh yes, no wega guririkanie muthikiriria wa Inoro FM ati muthenya ndukia gatorio ngi aca o muthenya na ikerekaria guo, na muthenya wa umuthi ndungikita muthenya wa ira. Umuthi kwina irathimo cia umuthi na rucio kwina irathimo cia muthenya wa rucio, na koguo maundu maira ndungi marehe umuthi. Ndiragirie kuga atia we utanakorwo wina kirathimo gia gwikihatanira muthenya wa ira umuthi ukirona kanya kangi keru angikorwo ni gwetikira
kuingira kure paybill ni itum ya 525241 525241 account ni Inoro amount wikira shiringi igana rimwe peke yake ona weko gukorwo ina kanya ka dado kugati we no ukoro kihotanira shiringi 10,000 rucini rwa muthenya wa umuthi ithaini ria mbere maundu ni maingi muno tukuhaririirie no mbere yo ri ndutikira kuingira kure kwa 525241 account Inoro amount wikira shiringi igana rimwe macio mangi ngai arathime wira wa moko maku. Thank you so much. Na tugiguterefa rucini rwa umuthi we waigira mitambo-ini. Karibu sana ni thereruka Wednesday. Ni Geto wa Njiro wa Fausto na ni Geto wa Karura wa Nyetu. Shesheni hakuhe nawe. Na thank you reke tutana nyitogeni muini we haha agwitwo Lusinganga na rwimbo Emmanueli thafuri 29 muhari wa inya mugambo wa Jehova wena hinya na mugambo wa Jehova ni mukaru o gukara mugambo wa Jehova re ni unaga mitarako kogwo rucini rwa umuthi kiria tungienda kuigwa ni mugambo wa Ngai uyu ukoragwo na hinya uyu ururumaga iguru na the uyu ururumaga na maundu makahanika uyu ugwetaga na uyu ugaga na maundu magatuika kuoneka na maundu magatuika makuhanika kogwo rucini rwa umuthi mugambo wa Ngai no gwo tungiririria kuigwa kiugo giake no kio tungiririria kuigwa kiugo giake gituhe hinya na kiugo giake gitumiririe na gituririkania atiriri ati ni arituheaga thayo haria hatari thayo ni arituheaga hinya na ni arituongagirira hinya riria twarwo ni hinya ni arituonagia njira mugambo wake ni urituikaga wa gutuheherera na ugatuonia njira iria twagiriire kugera twina mifango mieru Ngai agatuonia mifango eno twagiriire gwika atia na twagia kumitwarithia atia nigetha tuike ya gukinyanira atuike wa kumitikira kogwo rucini rwa umuthi muthikiriria witu riu thaa 10 na ndagika 13 reke twarane wega ikereka riri ria mbere na ikereka ria keri. Karibu Lusinganga rwimbo Emmanueli. Shesheni hakuhe nawe.
ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you so much. Tabe turege rwimbo rũrũ rwega rwa Paul Mwai Bara atiakwa mũndũ na bara ragerera kana ikoretwo ĩrĩ thĩinĩ wa mũciĩ wake, ĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, ngoro-inĩ yake, na Ngai arotĩka wa gũkũrũĩrĩra. Na rĩrĩa Jehova akũrũĩrĩra we ndũhotagwo, tondũ Ngai witũ ndahotagwo, niwe ũhotanaga.
ugo rucini rwa umuthi gutiramakania ni betrayals cigana gutiramakania ni juku cigana gutiramakania ni guthiirwo kuhana atia gutiramakania ni gukirirwo kuhana atia no indi kana gutiganirio gukihana atia rira Ngai arakuruirira bara ciaku tondu bara ino ti yaku ni utikaga wa kuhotana na ucio ni Paul Mwai rwimbo ruria tugukorwo tukirenga ni tugukorwo tugiguthakira ruriri ruothe badae thaa 10 riu ina ndaika 21 guku ni Inoro FM rucini rwega turagikurikania muthikiriria witu tutanaingira thiini wa mahoya ndukariganirwo kugura tigiti waku na kugura voucher yaku ni wega ungigura tigiti tondu twina ciringi 10,000 ithaa riri na 10,000 ithaa ria keri na kuri na milioni ina team Hagaria 500 o muhotani hari andu eri ndakorwo ngigukiaria uhoro wigie bara ciri o mundu iria ageragira na no wega ndirikani muthikiriria wa Inoro FM rucini ruru rwega ati gutiri bara Ngai angireka tugerere atetikiritie kana atoyi ni ratukora na koguo rimwe na rimwe hindi twacemania nacio ri nikaba kwihoka Ngai nikaba kumwihokera nikaba kumwiraga o rucini ati mirigo eno Ngai niwe ndirenda kuwe kuri bara tuigagiria na rimwe tutiri bara-ini ni wendi wa Ngai ni nyendete Daudi tondu Daudi ni ugaga agikorwo undu uyu ni wa ngora Ngai ni etikiritie reke njokera ringi nigetha wigue agikorwo undu uyu ni wa ngora Ngai ni etikiritie ukoro ukingora na koguo ona riria wi bara-ini rimwe iraga Ngai wendi waku hanikage amwithu turi thahabu iria njega ona twagerio mwaki-ini tumaga turi ahotani. Karibu sana muthikiriria wa Inoro FM guku ni muciwo tuginotana ni njitagwo wa kadro wanyu tuna ni gatha ndiguthi na mbere na gutwandikira kwitukira nenda citu ciothe cia ukinyanĩria kuri muno wa Facebook twi live thi na mbere na gushare thi na mbere na gutiga ndumĩrĩri yaku kuu ni ndĩrona andũ ni marahukite ni marageithia Wanjiru na Wakarura na koguo ndumĩrĩri icio ni tugukorwo na kahinda gatari kuraya wona twatwarwo mbere-ini ya ithe witu ni ndungata ya Ngai. Asante sana, reka tuthie kuria mwena wa Kadara. Karibu sana, good morning. Good morning. Mwathani agocwo rucini. Mwathani agocwo muno. Na uratungata. Atungata. Ona kukiuraga no uraririkana gutungata. Ndigiriganirwo tondu Ngai tuoimira Ngai ni wa Ngai mahinda mothe. Ameni. No oraria nake ni Evangelist Felix Kierie kuma kanitha wa Pefa Mukoe Kadara Murang'a na ni honokete Jesũ Mwathani. Amen. Na ni Ngai mwega, ni Ngai wa mahinda mothe ndacenjagia ndagarũrũkaga nimerire muthikĩrĩre kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 146 Thaburi 146 mũhari wa 10 iria ciugaga atĩrĩrĩ Jehova egũtũrathamakaga tene na tene Ngai waku we Sayuni-rĩ egũtũrathamakaga nginya njiarwa na njiarwa. Mũthikĩrĩria wakwa rũciinĩ rwa ũmũthĩ ndĩrenda gũkwĩra Ngai witũ nĩ athamakaga na wona Ngai athamaka-rĩ no nginya ũhotani ũngĩonekana ona kũngĩkinya nĩ ngĩhinyĩrio nĩ mũcukani nĩ ũgũthamakĩrwo nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ gũtiramakania maũndũ maku mathũkĩte ũgaikara atĩa atĩ kwĩna Ngai ũgũthamaka. Kĩoke Ngai gĩkoiga atĩ Jehova egũtũrathamakaga tene na tene. Nĩngũkenera kiugo gĩkĩ tondũ ũthamaki wa Ngai ti wa ihinda, ũthamaki wa Ngai nĩ wa mahinda mothe, athamakaga nginya njiarwa na njiarwa. Agĩthamaka hĩndĩ ya guka, agĩthamaka tene na kiugo gĩkoiga atĩ egũtũrathamakaga tene na tene. Koguo we mũthikĩrĩria ndũkamake ona ndũgakue ngoro, wĩhoke Mwathani, ikara thĩinĩ wa Ngai, wĩrĩgĩrĩre Mwathani tondũ Ngai nowe gũgwĩka wega. Nĩamu Ngai athamaka-rĩ ũkumĩra mũtorania. Tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo nĩndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũyũ wakwa. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwarahũra tũrĩ agima Mwathani. Nĩ wega wĩ mwega na wĩ mũtugi, nĩ wega nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Mwathani ndagũcokeria ngatho ndakwambia ndaiga wĩ mwega na wĩ mũtugi. Nĩ wega Mwathani andũ aku makiumagara mũthenya wa ũmũthĩ ndakũhe ũmatongorie ũmeke maũndũ mega. Reke andũ aku makiumagara mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani matigatuĩke gũcoka moko matheri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩwagĩrĩire Ngai, nĩwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũtugi waku. Mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa angĩkwakĩra mũrwaru. Mwathani kiugo gĩaku kiugĩte atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe tũhonagia ndwari ciothe. Ũyũ wokĩra atekũigua wega ndamwarĩria kũhona rũciinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thamakĩra andũ aku na wona wamathamakĩra Mwathani mekumĩra marĩ atoria. Ririkana ceceni ya Inoro Mwathani kũmĩrathime na ũmĩke wega.
ririkana wanjirå ririkana tangathi yothe thä-inä wa rä twa rä a Jesũ ya gå cokeria ngatho ndaiga wä må tugi mwathani å rakuma kiumaga må thenya wa må thä matongo no meke wega thä-inä wa rä twa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. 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 Ngai nä agå thathaka niguo iguru ria mothe. Yes. No tũgũtoria. Amina na nĩtũtoretie. Rĩtwa rĩa Jesũ. Amina. Na Ngai athamaka-rĩ. Saitani no ekũhotwo. Nĩguo. Tũtiramakaria tũikarĩrie atĩa. Na atĩ twĩhoke Ngai. Nĩguo. Nĩ ũndũ kĩo gĩake nĩguo gĩatũra thĩinĩ wa Zaburi 146. Yes. Na mũhari wa 10 atĩ Jehova egũtũũra athamakaga tene na tene. Rĩu Wanjirũ-rĩ. Iwo kĩu no kiumagari na rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩrĩrĩ. Nĩ Jehova wathamaka. Na ũngeithĩrie akristiano othe. Amakanitha mothe. Na atungatĩri othe. Maikare thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. O Ngai nĩaroka kũmathamakĩra. Na Kamau wa Kagetha wamuona kũu-rĩ. Mũgeithie mũno mbere ya gĩthũri Felix agĩkumaga kũikandara. Thengiũ mũno. Asante. Asante. Utinde wega Ngai akũrathime. Ona arathimwo. Na ũgeithanie kanitha-inĩ mũno makĩria. Nĩndakae kũndirikana. Thengiũ mũno. Mũthenya wa kĩrathimo. Asante sana na tuma kũrĩa mwena wa Gakũĩ Kandara. Thengiũ mũno Pastor John Maina wa kũrĩa Pefa Kahiga mwena wa Kandara ũgĩtũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na ũgakiuga ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Mũrata ũgwĩtwo JM Menge onawe ũrauga wĩ mũrathime rũcinĩ rũrũ. Thengiũ Patron Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSCUGW kũnyitanĩra na ithuĩ rũcinĩ rũrũ rwa tene tũgĩgĩtherũrũka na ndiramenya ũkĩrĩ mwega mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga. Major Samuel wa Ng'ombe wa kũrĩa Gatumbĩro Tetu Nyĩrĩ Geithika na ndũgakĩriganĩrwo nĩ ndũmĩrĩri nguhĩ yaku ĩrĩa ĩkinyĩte gũkũ gwa 22989 no tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri ici. Wona watandĩkĩra kũrĩa mwena wa 22989 ona kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM kũu nĩkuo niĩ hũrĩte kambĩ ndagĩka-inĩ ĩno nĩgetha ngorongĩrora nũ na wĩtigĩrĩte kũingĩra mwena ũcio na mũno makĩria kũrĩa mwena wa live ya Inoro FM ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Philip Kama kuma kũrĩa mwena wa Zima ũraigua mĩtambo-inĩ mũno makĩria. Njũgũna Mũkundi wa Munduro nĩ ndakuona. Thank you. Deacon Kanyi Mwenja onawe nĩ ndakuona nĩ ngatho mũno makĩria. Ũrauga onawe nĩ wĩkinyĩtie mwena ũcio. We nawe nĩ kĩwetereire thĩ kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM twĩ live ũtige wa like wa comment na wa share mwena ũcio. Korea wa 5241 mwena wa Rembesha Maisha pesa ziko na besha ici nĩ nyingĩ ti ciringi ĩmwe apana. Ithuĩ twĩna 20,000 iria tũkũgayania harĩa hotani erĩ. Ũmwe ainũke na 10,000 ũrĩa ũngĩ ainũke na 10,000 na wakũinũka na ikereka arĩa mbere hotani wa mbere akwĩhotanĩra mbere ya thaa 11 cia rũcinĩ. Hihi nĩ wĩharĩirie gũtuĩka mũhotani witũ na kĩo kũinũka na ciringi 10,000 icia kerĩ akũinũka nacio mbere ya thinacara cia rũcinĩ. Kũrĩ ũngĩ nake ũkũinũka na 500 no ngĩinũke na 500 gĩthaa kĩa hagaria Wednesday tondũ timu ĩno ĩna mirioni 1 ĩrĩa ĩgwĩkinyia nayo mũciĩ ũyũ na ndũmĩrĩri nguhĩ mũno makĩria kũrĩ we mũthikĩrĩria witũ ũrĩa ũngĩenda gũtuĩka mũhotani. Nĩ wega twambe twarie ũhoro wĩgiĩ voucher ĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩgũrĩra nĩgetha ũtaranĩrio na ahotani arĩa angĩ. Na tamaka wĩna ciringi 100 tu wĩna ciringi 100 tu rũcinĩ rũrũ rwega angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte ũgekora atĩ thimũ yaku no ĩkorwo ina ciringi 100. Ũmwe wa andũ acio mangĩkorwo makĩhotanĩra ciringi 10,000 rũcinĩ rwa kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka nĩ gũthiĩ harĩa ha 525241 5241 account nĩ Inoro amount ĩkĩra ciringi 100 just 100 bob Joan cikĩgwa wona wekĩra ciringi 100 ndeto ĩgakorwo ĩnjega mũno makĩria ũgakorwo atĩ we no ũkorwo wĩ ũmwe wa andũ arĩa megũkorwo makĩhotana ciringi 10,000. Thank you so much. Kereka rĩrĩ ritũ rĩa mbere arĩ thaa 11 rĩu yatigaria o ndagĩka cigana 29 minutes. Reke twambe tũikĩrie tu hanini nĩgetwo Wanjirũ wa Fausto
anigito wa karura wanyu tu na guku ni Inoro FM mucie ni wa utugi na utana kuria tukwiraga ciringi ciaku igana rimwe ni cigucenjagiria muturire waku na uria wothe uceraga kwa Rembesha Maisha ndukariganirwo tumwitaga muhotani. Inoro ohege nakae moge ne mutare Inoro FM aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikedo othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. aikaria gatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Anoyo ceceni ĩrĩa hakuhĩ nawe. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ nĩguo kũratigia nginya mũhuro kairĩte. Inoro ene Inoro mũciĩ wothe ũrĩ Inoro ndũtuhagia tũhiũ. Saigwaga kapu-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo wa Ngai no amwethaga wendo mũndũ wa kũmwongithagia kũmwendia kĩrehe mami wao ũcio igwĩrĩire kwa Jethũrũ ũrĩa kĩhinga kĩahĩrĩire. Ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Maũndũ mothe nĩmekĩkaga wega kwa andũ arĩa mehokete Ngai akuoneke mũtino ũrie Ngai baba Kaĩ ndũraga ndĩ nyiki Musona mũndũ wakĩhũrwo akiũraga na atĩ nĩgwerĩrie wamenyeka akiũrĩra Midiani nĩkuo kĩhinga kĩahĩrĩire. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Ũndũ harĩa monanĩire na Ngai Jakubu akĩria indo ciothe njaboku akĩria atumia ake na indo ciothe iwe nyiki mũraika akĩmũkora akĩgia no tukũ mũgima ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya. Mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu
vitoto na bia wabirire keiga kiaya alilaga tumodu kwa jethoro akiona keiga kia bia kuya akuhiria mugabo kiumao utaira tuhane atheru matua kwendanira unagai na magerio mokane amenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya mũthani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya mũthani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya mũthani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya mũthani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya. Ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya mwathani ndokakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya mwathani ndũkakuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩire kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia. Thank you so much, mudogo wetu Naomi Karaja, rwimbo tumanĩtie kũraihu. Ona mudogo wetu Musa nĩarĩkĩtie kuona na gwĩtĩkĩra kweri ndugu yake na Ngai umĩte kũndũ kũraihu mũno na nĩkĩo magĩkinyĩte harĩa magĩkinyĩte. Na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndugu itũ na Ngai umĩte kũraihu mũno makĩria, na wega nĩ atĩ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩothe kana journey ĩno yothe, rũgendo rũrũ ruothe, Ngai ndacenjetie na Ngai ndeherete ũnene-inĩ wake na Ngai ndarĩ atũmena na Ngai ndarĩ atũtiganĩria, tondũ korwa anatũtiganĩria rũgendo rwitũ rũtingĩkinyĩte haha rũkinyĩte. Na tũgacokeria Ngai ngatho, ũyũ ũtarĩ watũtiganĩria no ũyũ ũtaroraga ũthingu witũ wa njirũ. Nĩguo korwo Ngai aroraga mũigana wa ũthingu witũ ndiũ kana twatũra muoyo, no nĩ atũiguagĩra tha o ũguo tũhana, nĩ atwendete o ũguo tũhana. Biblia yugaga matha make nĩ maingĩ mũno makĩria marokaga kũihuga o rũcinĩ, na nĩkĩo tarĩ atũtiganĩria, na nĩkĩo tarĩ atũnina, na nĩkĩo nina we mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ haha rũcinĩ rũrũ rwega ti kwagĩrĩra. He mũndũ wainire akiuga thũmbĩ ndĩtũraga mũtwe wa mũndũ ũmwe, na ti kwagĩrĩra tũkoragwo twagĩrĩire, ĩndĩ nĩ gwĩtĩkĩrĩka tũkoragwo twĩtĩkĩrĩkĩte. Tũkahoya tu hĩndĩ ciothe Ngai atũre atwĩtĩkĩrĩte, Ngai atũre atũtuĩte arata ake a hakuhĩ, na maũndũ marĩa megari atũre atũhete nĩ ũndũ wa tha ciake. Ngũririkanĩtie gũkũ nĩ kwa Inooro FM, mũciĩ wa tha, mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Nĩ njĩtagwo Karura Wanyitu. Eni, thank you. Na nĩngĩtwo Wanjiru wa Fausto, thaa 11 rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka 20, na twenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria witũ, o ũrĩa mathaa marakuhĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ, noguo tigiti waku mũthikĩrĩria wagia gũkorwo ũgũrĩte, nĩgetha tũgĩetha mũhotani wa 10,000 wa ithaa rĩrĩ ritũ rĩa mbere. Ndũkage gũkorwo ũrĩ ho, ndũkage gũkorwo ũrĩ system-inĩ. Nĩ tũramenya nĩ ũgũrĩte tigiti, na nĩ ũragũrĩte tigiti ira, na nĩ ũragũrĩte tigiti mũthenya wa iyo, ona maybe last week nĩ ũrakoretwo ũkĩgũra tigiti, no ũrĩa tũngĩenda nĩ ũrurumũre tigiti ũcio wana hau kabere na gũkorwo ũkĩingĩra kwa Rembesha mũthenya wa ũmũthĩ. Ikinya rĩa mbere nĩ gũkorwo ũkĩoya thimũ yaku, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria o ta ũrĩa ũragĩtarĩrio rũcinĩ rwega. Yes. Ũrabatara gũthiĩ kũrĩa kwa 5251
muthikiririe wa Inoro FM we wina ciringi 100 ndarora thaa yakwa ndona tutigetie ndagika 19 ithaa ria mbere rikorwo rikinikirira thiini wa ndagika ici 19 no woye thimu yaku uthi hare ha M-Pesa lipa na M-Pesa wikire paybill 525241 525241 account wikire Inoro amount wikire ciringi 100 ciringi icio ciaku 100 ri etamakano ikurehithirie ciringi 10,000 kiroko kia muthenya wa umuthi twaibaibie kiondo giaku 10,000 no cigwikire ka shopping 10,000 no igure fataraitha 10,000 no iguturithirie gakari ikorwo gatigithukite kundu kuraihu 10,000 no ikirihe rent agikorwo hihi ukirihaga rent yaku ciringi 10,000 gucoka nathi na koguo ciringi 10,000 no ukiongerera urihe school fees icio ni mbeca nyingi icio ni mbeca iragweteka icio no mbeca iranyitika na koguo thii kure kwa 525241 525241 rembesha maisha account wikire Inoro amount wikire ciringi 100 na wiki ugu wihuritwo witikio macio mangi utigire Ngai witu na ni gutuika muhotani. Amen, amen, amen. Na congratulations kuri urio kwihotanira ithaa riri ritu ria mbere. Shesheni hakuhe nawe. Na tugitwaranaga wega ni tugugikwirite kuria gwa 2989 utume ndumiriri nigetha tukimenye kana ni urahota gunyitana na ithuĩ wega makiria ni twenda kumenya muno makiria uratugwata kana uratunyita na njira ihana atia tariu kuria mwena wa Murang'a gerwo mitambo ni miega thengio muno mundu gwitwo Mwangi Francis urauga kuria kwa Murang'a gutikire na uru kirathimo bura ameni Ngai amwike wega ona mwena wa Karatina kuria kaunti ya Nyeri Toni wa tuktuk barikiwa sana Njoroge Mtetezi we mwena wa Kiamutugo ona werauga we tunde wa Jironi ni dara huka murina wa Karura Geithi Kai Gashara wa Kiraita na Jeni Gashara nitwamukira icio Geithi ona we muthui wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a karibu sana tugakorwo tukimenya atiriri ati tukiigwa kiugo gitu kia mbere kia muthenya wa umuthi ni ugukorwo onawe uri wa kurathimwo ni kiugo giki hautakuwa inje na karibu sana muthikiriria witu tugakiuga ni Inoro FM rembesha maisha. Yes tukigire thini wa kiugo gitu kia muthenya wa umuthi na kiugo gitu kia muthenya wa umuthi kia mbere ni kiugo kihuthu muno makiria na ni kiugo twanahoya nakio na ni kiugo twanathoma muno makiria ndiuciro Biblia kwirauga ati tondu yakwa kidogo hivi imenitupa ya thimu rimwe ni cikaraga uguo cikauga uria hihi tutakwandite ciuge thiini wa Mariko 9 muhari wa 29 thiini wa Mariko 9 muhari wa 29 hau niho turathoma ciro wa mala Mark 9 verse 29 yakwiriga atia nene kana ni guturana neno yako muthenya wa umuthi ni ukinyite hau muthikiriria wa Inoro FM Mariko 9 29 tuthome muthikiriria Mariko 9:29 na kiugo kiratwira atiriri nake akimera atiri muthemba ucio ndungirutika ni undu ungi tiga o kuhoya Ngai ona kwima irio good yakwa ni kuregete kunjira hau ha kwima irio ikuga nake Jesu akimera atiriri nguma ya muthemba ucio ndingirutika na njira ingi o tiga ya mahoya no ni ngwendaga wigue kiugo kiu kia muthia muno makiria ati kwima irio kana kwihinga uyu ni Jesu waragia naragiria arutwo ake akamera na kukwi maundu mangi matahanikaga na njira tu ya mahoya mari nyika muthe ndiwe no ndirenda kwarahura thiini wa thi ya kiroho kuri maundu matahanikaga na kwi maundu tagatoria angikorwo we no kuhoya hoyaga ari wika Jesu ramera atiriri ngumo ya muthemba ucio ri yendaga mahoya no gacoka kongerera kindu gitagwo kwihinga na koguo muthenya rucini rwa muthenya wa umuthi ni nguiguaga njuke tu gwikire hinya na ngurie kiuria ni kaundu kariko kau uturite hoete na gatithiaga uria wendaga ni kaundu kariko kau uturite wirite Ngai no nyende kaundu gaka uhingirie na rekoro wetikira turucini rwa muthenya wa umuthi kuongerera kindu gitagwo kwihinga hau mbere-ini ya mahoya ongerera kindu gitagwo kwihinga na wona wongerera kindu gitagwo kwihinga ni ukuona maundu mega makihanika na hihi kuru ndagucokia thutha makinya maigana ona thiini wa kirikaniro ni tuonaga mundu gwitwo Esther
riria endire guthi mbere-ini ya muthamaki Biblia yugaga augire andu mehinge thiku ithatu na thutha wa kuhinga thiku ithatu Biblia kuga ati Ngai akimuhe gwitikirika mbere ya muthamaki uguo ni kuri kaundu kwihinga karehaga kwihinga ni kurehaga kindu gitagwo gwitikirika tungithie turore uhoro wigie muthamaki wetagwo Jehoshafatu Biblia yugaga atiriri hindi iria onire ni aratorio mbara ri Jehoshafatu ni kiekire augire atiriri erire andu ingirai thiini wa mahoya ma kwihinga na Biblia yugaga na Ngai agikura Juda thiini wa haro iyo na agituma thu cia Juda ciunangane cihurane cianangane cio cienyewe gwa cienyewe gucokia kuria mwena wa Nineve hindi iria mundu gwitwo Jona athire akira itura ria Nineve ati Ngai ni akumunina na hatari nganja Ngai ni watumanite ni tondu uri waganu wingihita kuria mwena wa Nineve na kimuthamaki aigua uguo akideclare fast kuria itura ria Nineve na Biblia yugaga Ngai akigua tha ngoro ya Ngai ikioyoya ikiorora na koguo Nineve ndeigana kuninwo tondu ni maingithie thiini wa mahoya ma kwihinga Biblia yugaga oro gwata nyamu ni ciehingire tuthie kuria mwena wa Danieli ahingire thiku 21 akihoya Ngai na arikia kuhoya Ngai kuri thiku icio 21 Ngai witu akimutumira mundu gwitwo muraika na koguo ndirageria kuga atia ona Jesu riria ari guku thi ni tuonaga thiini wa kirikaniro ni athire kirima-ini thiku 40 kwihinga na kuhoya ona we muthikiririe wa Inooro FM rucini ruru rwega kaundu kau kararega kuingira uria ungienda kuingira kaingirane kaundu kau gakugiteire hinya kaundu kau ugaga ni kaundu gaka makarura ni munida na kahoera na ndionaga gagiuka undu ni kaundu gaka ndana thiginya kanitha-ini na ndirariria Cristiano ni ndirete kiugo muthenya wa umuthi ndana thi kanitha-ini ngaruta igongona no gutiri ndu ugukaga ni ndio haha tu gukundikania ati ni kuri kaundu kwihinga gwikaga ni kuri kaundu mahoya ma kwihinga mekaga riria weima gia kuria na gia kunywa ukoragwo ukihinyiriria mwiri waku nigetha muingire thiini wa thi ya kiroho nigetha mwitikanie we na mwiri Biblia yugaga tutiruaga bara cia kimwiri no ndagika yo wehinga ukoragwo ukiruithia mwiri waku na spirit yaku ukamera undu uyu no nginyo wikike na koguo rucini ruru rwa muthenya wa umuthi we ugucuranagia kana ndehinge kana ndikehinge ngukwira oya mandiko maya ta sign ya ati ni urabatara kwihinga na kuhoera kaundu kau na Ngai ni agukuiguira tha na ni agukuhingiria ni tondu ni Ngai mwega ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya uguo niguo nie ndimui twathoma thiini wa Mariko 9 muhari wa 29 amen amen thank you so much kiugo kiega rucini na ni wega tungigikwira muthikiriria witu ndugetikira guikara utari na besha na gukorwo ukiingira kuria gwa patapata.com icio ni tugukorwo tukiaria wona twacokereria uria ungihota gukorwo ukigira na bia o muthenya kana o kiumia kana gukorwo ukiinuka na kimanjika kinene kuma gwa patapata.com na riu ritha 10 mwetsigaritie dagika 12 na uthiete na mbere na kugura voucher yaku au kirathima gwa rucini rwa umuthi tugakena tondu SMS yaku ni ragitumenyithia uratwamukira wega tugakena ni undu wa ndumiriri yaku iria ratwikira hinya na gutwira atiriri ati Inooro FM niyo station yaku muthikiriria na tunakupenda sana tukuhoyagira maundu mega na tukuhoyagira Ngai agatwika wa gukorwo nawe hakuhi tondu Ngai ari nawe hakuhi maundu ma mundu ni makoragwo magikara wega na mundu wa Ngai ni akoragwo ari na thayu kana ati Steve Kago we mwena wa Kairo ni uririkanitie horo wigi 5241 ni uririkanitie horo wigi ciringi cia kuigana rimwe riria ringituma utwike muhotani muthenya wa umuthi riria ringituma utwike wa gukiinuka na 500 githakia Jeff na nyoka fi wakati wa hagaria thina mbere na kwigurira voucher yaku na kuongerera mieke ya kwihotanira o tugithiaga na mbere na gugithereruka wega na tugakimenya ino ni Wednesday ya mwisho mweri uyu wa gatatu. What a blessing. Shesheni hakuhe nawe. Thank you so much na karibu sana mwini ugwitwa Jane Muthoni na rwimbo rwake rwega gwika atia tondu ciugo cia kanua gakwa tigana
Bushi watu vinotana. Ege muno makiria Jane Muthoni Roshini Rwega. Ikweri ni Ngai uhonagia na ni Ngai urathimaga na agacokeria mundu kiria kiritwo na kiria kiyetwo Ngai akamucokeria. He's a God who restores. Barushini rwa umuthi ni maita maingi muno Ngai anatucokeria mahoya maitu. Tunakorwo situation ini nditu tunakorwo situation ini citaroneka tatungihota kwehera thiini wacio kana ukarora ukona ta situation iteno igukunina kana tario igutuma ginya wishirie uria andu mageciragia horo wigi gukieherera mathina kuri meciragia ikinya aria mundu gukorwa akiruta muoyo nirio ikinya riria riega tokorwo wanaikorwo nginyite handu hau haria tugikiugaga we ni wakinya haria wina suicidal thoughts. Thengi muno Rushini rwa umuthi ni undu wa Ngai gukana gukuonia ati ciraniro ciake his promises na vision area ari nayo ya muturire waku ni gutuika ya kuhinga ihinda riria riagiriire. We wanakorwo na suicidal thoughts, we wanakorwo kinyite handu ta haha tondu mundu kinyite handu ta haha ni mundu koretwo maybe agikiona tagutari na otherwise tagutari na udungi hatire na udungi rucio rutiriho akarorogwa kona rucio hakuna akarorogwa kona githa ndagikewe gigutire no Rushini rwa umuthi we ukoretwo undu-ini toyo na we uri thiini wa undu toyo ririkana kuhoya na ririkana ona kwaria no kwega ona gukorwo na mundu wihokete kana mundu ugishia nake tondu rimwe battles kana bara iria ciukaga rimwe ni ciukaga ciri na challenges na ciukaga rimwe ciumetwo thutha ni irathimo nene muno kwi hindi rimwe mundu maundu ageragio nigetha kiria ukwamukira hau mbere thutha wa kuhotana kiria ukwamukira thutha wa kuhotana ni kirathimo kinene. It's a big blessing koguo thi na mbere na kurugama na ciugo ici na ni njui Ngai ni agucokia mahoya. He's a God who restores. Gikindira ciugo ici ni atiri mutwanagerera bara-ini ciro tigetha nigetha maundu makorwo ati ni megutunina nigetha otoguo wakorwo kiuga tukorwo tukigwatira kirathimo kinene muno makiria gukira kiria hihi tungikorwo tugiciria no wicirie uhoro wigie mundu gwitwo Hana guikara tagite kana kwa ihinda rinene tondu Jehova Ngai ni abangite uguo noguo gukarikirira Hana arikirie kuheo Samueli to Samueli tu aheirwo Samueli muthinjiri Ngai mundu gwitwo Sara ni undu wa guikara kahinda karaihu ataina mwana agituo nyina wa rurire ruothe ta wicirie uhoro wigie Daudi hindi no ararira ni uhoro wa mwana wake gukua akahoya muno mwana wake ndagakue. Biblia yugaga mwana wake agicoka agikua no hari kaundu towi ati mwana uria acokire guciara ringi etirwo Samson na koguo etirwo Solomon na niwe wacokire gutuika muthamaki na koguo ona kaundu kau uragerera rimwe na rimwe gatikoragwo ga gukunina aca gakoragwo ga guikia mbere nigetha wone guko kwa Jehova kwi muturire-ini waku gukore kwa Inoro FM ri. Amen. Kani horo arembesha maisha. Ni tondu ndagika nini muno. It's 3 minutes to the top of the hour. Ni ndagika ithatu tu cihande wega thaa 11 cia rucini. No menye tugugwetha muhotani witu 4:59 am. Koguo ri wina ndagika igiri kurumirira mutaratara uria gukorwo kinengererio wega ni wa kuingira kuria kwa rembesha.
na tondu ndero ngunegereria mutaratara uyu wega ri ni kaundu kahuthu muno makiria thie hare ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number ikira 5241 thini wa ndagika ici thatu ndiwe ni kindireiguira ta ngoro hota kuingirira haha tu nake ngai agwike wega paybill ni 5241 account ni Inoro amount wikira ciringi 100 wi Kenya wi nja ya Kenya angikono hote gwika ogwo 5241 account Inoro amount wikira ciringi 100 macio magutigire Jehova nduingire ndagika ici wamwire macini yethete muhotani thini wa ndagika ici igiriri Samithu okorwo ni waingira Shirwa Mara okorwo ni waingira thini wa ndagika ici igiri wamwire macini yethete muhotani wingirire tu haha ucoke ohorere 5241 account Inoro amount ni ciringi 100. Asante sana na tukoge ni kwa rembesha maisha thegio muno wakagori kuma mwena wa watuka ona munene mwai wa thitima kuma kuria thaita kirogo ya njugu na shege ya Mobi Eldoret murata witu we haha agwitwo Karuki Mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga ona kenia geithike muno makiria ni ma ni ngai urathimanaga na niturona Mushori Edwin ekuria mwena wa Uthaya mitambo-ini ngai arokurathima mundu gwitwo Kago mwena wa Kairo arauga ni Kago na ni akigeithia wa Kairo na aragikiuga ekore mwena wa Mwea ngai aroturathima ni ngatho muno makiria ni wageithio ni mundu gwitwo mutungatiri Apostle Philly James arauga ni arahukire muno kure mwena wa Rwai BBM HQ good morning Inoro FM good morning Joan Kishike gwane dako na ni ngatho muno makiria no ndumu na mundu gwitwo Samithu wa Shirwa Mara thank you. Asante sana ni wega tugigikuririkania kuria gwa 2989 ni kuratuma ndumiriri yaku nguhi ngai akurathime ona uraingira na WhatsApp message ya 0722 200 720 kuguothe no tuko tukiona ndumiriri yaku tutigite ndeke imwe peke yake machini koro igitwethera muhotani witu wa ithaa ria mbere na ndio kana ni uri rakinya kuria kwa rembesha maisha kuria paybill ya 525241 account kira Inoro the imagine ndagika ino imwe tongoro ni webetereirwo muturire waku kuro githekara tukunegererie bia cia bataraitha tukunegererie bia cia kiura batara reke turogie ithaa riu cihadite wega thaa 11 cia rucini tugicokereria tuhurire thimu muhotani witu wa mbere tukimwiraga congratulations na tugikuririkanagia ati onawe no wihotanire ota muhotani uyu witu wa mbere na gukorwo kigura tigiti waku kuria gwa 5241. Aikaria gakeu ginya mokeu Mokedo o ginya gekedo othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro muikari wa Embu na matura maria marigiceirie wi munyiti ugeni mucii wo tuginotana ungienda kwanirithia kimenyithia o giothe ukawa afisi itu Embu Town Mama Kagao Hardware Shop tuhurire thimu 0721 648 385 kana 088 317 32 warie na Samuel Jeru muikari wa Embu karibu mucii uyu wo tuginotana Inoro shesheni hakuhe nawe Umatimboroa Band Forest Kiaba Munyaka Huruma ya Mobi maili 4 huko guothe ni Eldoret Uasin Gishu County aya meitaga The Champions no wathikiriria guothe ni gemisia Inoro FM Inoro muge ni mutare Sago karo mwaurano nitugukiamba gukimwira break kidogo nigukurumirira na Jeff ako in the house. Jeff, good morning. Good morning too. Kwerote
Nije na uru? Tiko kiroka. Karibu sana. Asante sana. Ndiagikuona. Niĩ ndĩkuo. Mwena wa Karura. Twĩkuo. Mwarara wega. Nairobi nĩ kurĩte Kiambu gũtinaura. Ngwĩciria gũkũ nĩkuo kurekĩra nĩguo wega. Ĩni. Na nĩ aura mũno. Nĩ aura. Wewe ũka nĩ kuraga? Nĩngĩũka kuma na mbura. Okay. Nĩcareke yure mbura nĩ njega. Nĩ tondũ nĩ gũtũrehera bũthi. Gwĩraga na twaga maũndũ maingĩ rĩ nĩ tũkuona materere, tuone managu, tuone mũhikanaihu. Nĩ mũhikanaihu? Nĩ oĩ? Kahũrũra. Gakimaga wega mũno kamũhika. Nyeni icio ngeragia gũcicia njiguaga mũhĩa mena nyoka magĩcigũta niĩ ndiciũĩ. Ngĩciarĩ tondũ wa gũkũrĩra gũkũ rĩ taũni. Mataũni. No ko nĩ ndĩmĩũĩ no ndĩmĩũĩ ũguo no ko gwitũ tũmĩtaga ũndũ ũngĩ. Gako ge kanini ke wĩra mũingĩ mũno. Kega. Na niĩ ndoka kwĩra andũ atĩ maũndũ mothe nĩ mega. Nĩguo. Rũcinĩ rwa mũthĩ tuoka kũheana mbia. Mbia nĩcio twambagĩrĩria nacio. Nĩ ndĩramenya nĩ mũkũmahete ũhoro wa kũmekĩra hinya. Mahũra nyĩmbo, mathoma kiugo, mwahoya. Ũguo mũthenya ũcio niĩ hakwa rĩ mũthenya nĩ wambĩrĩirie already. Niĩ nĩ wambĩrĩirie. Ona harĩ Haron rĩ wake nĩ wambĩrĩirie. Na ki njega mũno. Ndakinuka na 10,000 Haron. Alo. Haroni. Kũrathiĩ gĩthiĩ atĩa? Ata gũtirĩ na kaũru. Na nĩ njĩtagwo Jeff Kuria. Alo. Njĩtagwo Jeff Kuria. Kuma kwa Inoro twĩna Wanjirũ na wa Karura. Nĩ ũkũingĩrĩte Kware Mbesha. Nĩ kũingĩrĩte rĩu. Ndũkĩreke wambe ũgeithio nĩ wa Karura nake Cirũ akwĩre nĩkĩ gĩatũma tũgwĩte. Haroni waingĩra maita maigana? Rimwe. Oh, congratulations. Haron. Hello. God bless you. Thank you. Okay, hotanĩra 10,000 rũcinĩ rũrũ. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai ĩtiguo. Nĩngũhoete mwathanie. Tondũ kĩndũ gĩa kũhanda gĩothe narĩ mbeũ. Very good. Naigua Haron. Wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ gũkũ Kangema. Wĩ Kangema Mũrang'a? Handũ he gwĩtwo atĩa? Handũ he gwĩtwo Iga-inĩ. Very good. Geithania hau mũno. Na nĩ twagĩcokia ngatho na ũgĩtinde wega na ũhote kũgũra mbegũ na kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha. Thengio mũno Ngai agocwo. Na ũgĩtinde wega. Amen. Mĩoro gĩtũre. Thank you very much. Asante. Asante sana. Thank you Haron. Na wakigwa Haron ni umwe wa arĩmi arĩa matararĩ na mbeũ. Yes. Arĩa mareũragia mareuria kwa ihinda rĩrĩ rĩu mbura ĩno ĩkũrĩra thĩ ndirĩ na mbeũ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩhotana. Nĩma. Kahora. Na ndathi mwena ũrĩa ũngĩ ndĩcirora kidogo tũgĩũke tũcemanie 5:55. God bless you. Kwĩna gũtirĩ na ndeto nditũ ũmũthĩ. CS witũ wa ũgitĩri wa thĩinĩ rĩ. No president witũ araugire mũtũrire hĩndĩ yarĩ AG rĩ. Jeff, asante. Akiga muthikĩrĩria witũ Jeff akĩrĩ kuo na Nyokabi nĩ magũgĩkorwo magĩkĩnyitĩrĩra mĩtambo wega wona cihanda wega thinacara cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hagaria na magĩkũmenyithagia marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri na makĩria nginyagia gũkorwo magĩkũhe tabarĩra njega mathaa mana mega no ũrĩa ũrĩ nĩ atĩ ona mbia onao menacio kuma Kware Mbesha mena mirioni ngima ahotani nĩ erĩ mũndũ ciringi 500 na ũrĩa ũngĩ ciringi 500 ithuĩ nĩ tuma na 20 no nĩ twamba twaheana kana nĩ twamba atwahũrĩra mũhotani ũrĩa wehotanĩra 10,000 ũgwĩtwo Haron wĩ kũrĩa mwena wa Mũrang'a onawe
ithaa rĩrĩ tũtiraikwĩra ũkĩgũra voucher nĩgetha ũgĩkĩarĩrio mbere ya thinacara cia rũcinĩ. Na ũndũ ũrĩa wanginia mũno na Harũni uga nĩ ngwambĩte kũhoya ndathaka ũrita o rĩmwe tu nake Ngai akorwo nĩ aiguĩte mahoya make na koguo nawe nĩ ũgwati mũnene mũno makĩria angĩkorwo wĩna ciringi 100 na ndũrĩ ũraingĩrwo na rita na rĩmwe ingĩrwo no kuona rita rĩmwe ta rĩu rĩa Harũni na kũrĩa kwa mbeca maicio kũingĩra kwĩtũkĩra kũrĩa kwa 525241 account Inoro amount 100. Amen, thank you. Ndio tũgĩthiana na mbere rĩu thitha 11 ina ndagĩka 7 na ndũkariganĩrwo tũgĩgũtereba wega rũcinĩ rũrũ Geto Wanjirũ wa Fausto ni Geto wa Karũra wa Nyũtũ na karibu sana Karo Mwaura nĩ ngũkũrũmĩrĩra. On the beat.
Thank you mudo gwitwo Karumwaura. Rwimbo rwega niwe ngurumirira na rwimbo ruru ni rundirikanagia mudo gwitwo Musa riria magigikinyire handu riu ni gugithie na Firauni ni agikionete riu haha kabangikirekererie andu aya magigithie na mundu gwitwo ona korwo akimarekagiriria shingo upande ikinya handu agakimera ona korwo ni muguthiire ni ngukimwitikiria mugithiire tutikiambe tukiguane twabe tuiguane no mugithie no nitukumuhe rutha amwike ogwo Ngai umugocaga nitukumuhe ihinda mutikaume guku nitukumuhe mweke na nitukumuhe rutha freedom ya kumugocaga ithe tutire na thina nitukumuhe freedom ya kugocaga Ngai uyu wanyu no ikarayo guku Misiri ikarayo guku kana rega kimera acai ona korwo nitukimwitikiria no mugigithie ketugikorwo na deal let's make a deal ketu make deal ati ona korwo ni mugugithie ona korwo ni ndagitikira ni mugugithie githie ino riri mutigagithie kuraihu na ithui mutigakiraihiririe na ithui mutigathie kuraihu muno na rimwe kaingi niguo ona ithuĩ tukoragwo tuhana turi ta Kristiano tukauga ni twamenya Ngai na ni twahonoka na ni twetikira ni tukuma mehia-ini no tukerwo atiriri maundu mathe magaturirikania magatwira atiriri yes ni mani wagitikira no wega ni wakihonoka no wega no riri ndugetikire gukorwo kihana fanatic niguo metagwo fanatics atiriu we kwi maundu gukitigana namo ka gugitigana na mothe ka gukirekia mothe ona koni ugukiuma Misiri ri ndugagithie kuraihu na korwo ni wagigithie kanitha ri ndugagikiriganwo ni ithuĩ twi guku nja ndugakiriganwo ni raha ici cie guku nja ndugakiriganwo ni mawega maria makiri guku nja ndugagicenjia lifestyle yaku uracenjia lifestyle ni undu waki yes wethie kanitha we honoka no wega no lifestyle uragikimicenjia niki rimwe ni tuhanaga githemba ta giki no mundu gwitwo Musa ni amenyaga atiriri ati twaga gwathika na kurumirira Ngai uyu igana kwa igana uyu waturingira ciama ici ciothe nigetha tuhote kuma thiini wa ukombo uyu tutikauma thiini wa ukombo uyu ona ithuĩ rucini rwa umuthi Ngai anaturwirira maundu-ini maingi muno riria twarega kurekia maundu mamwe no tureiga thiini wa ukombo no tureiga kuria Misiri riria twarega kurekia mamwe gutire kuhonokio tuhonoketio koguo muthenya wa umuthi ithuĩ watua na itua ni gukwari kibindi gietagwo ici cietagwo pick a box cia kwihotanira ati ni ukwihotanira ugagikorwo urerwo ucagure ni gathanduku kariku ungihotanira ugagicagura gathanduku ukona gathanduku gaka ukerwo ni kiwehotanira ukerwo no ningiri twina kathanduku kangi kegegai twina hangi ningi ungikihota kwihotanira makiria ya giki wehotanira ukerwo tutikimeki dirwe agikorwo akiria kiharia ni kiegega ni kiokuoya no agikorwo hatiri kindu kingi kiegega ona giki wehotanira tha ici ri ndukuinuka nakio no tondu wa kaundu getagwo tamaa igitukoragwo nayo ukona kaba ugagitikira ndiru iria no menye rimwe no ukiinuke na kindu kingi kiegega kana uinuke na kindu hatari koguo rucini rwa umuthi tukiririkanaga ati niwe tukurumirira ririkana ota Musa ni atwire na itua niwe tukurumirira ona korwo Firauni no arageria na njira ciake cia kumeki ndiru rigana na ndiru icio muthikiriria witu koguo rucini rwa umuthi niwe tukurumirira na niwe tukwenda kurumirira amen 5:15 am kiu ni kihunjio kiritu muno Wanjiru mucukani ni eraga mundu let's make a deal ona arata ni meraga mundu we make a deal na ni kihunjio utangihota kumenya uria waiga no uria wi thiini wa roho ri ni atauku muno makiria tondu ona gukiri na mehia tona gatario mehia na turi ahonoku niguo koguo ni kuga ati turi o hau no heka deal tureka I mean no honoke you can even pray and still have a mbaba you know no gakorwo ati undu ucio ureka timwagiriru mbere-ini ya Ngai yes no nä taguo å rerwo atä no å kä hoe Ngai å rä a kombo-inä kwä andå nginya tå kiugaga rä mwe na rä mwe kuoko gacio kuboeka nä getha gä tå he kanya ga gwä ka kaå ndå kau gatarä kega andå gä tuä kire fanateki må no
ndukihon eni ai tutige gutura totari thino we ndukiri those things maundu tamacio nimo Firauni ageragia kwira o Kristo ro tuigwira tha amen totwa ni kumurumirira niwe tukurumirira ni kogo tugatuaga matua na tukamenyaga ndiru iria citari njega na ndiru iria cigutuiga ati turauga ni tuhonoketio no bado turi okombo-ini tundiru tutu tunini tutari na vatari rimwe ni turemagwo ni gukurana na gutumenya na gututaukwa na no tucokagia o haria turari no haria twari haria kavere. Thank you so much murata witu kuria gwa 22989. God bless you. Niturona hari riu thaa 11 ina ndagika 17 na tukwenda kwariria muthikiriria witu uria uragithireruka na ithwe Wednesday no ya mwisho wa mweri wa March tondu Wednesday ria gitukuona na ni kuhoya turahoya ni tukamiona ni undu wa Ngai arotuhe grace yake arotuhe otugi wake na arotukinyaniria Wednesday no igiukite no ni tukwenda kwariria uyu twina kirushini roro uyu wahana ta Haroni ndari na mbeu na ni arakirigwa atiriri ngukihanda ki ni urona bebe maybe ureciria kuhanda bebe iria wiriga kumithia no urona iciri ici atiri undu haguka tugagikuririkana na tugakuririkania rushini roro ndukubatara ukorwo na stress ta ici taru Haroni riu ndai na stress ringi riu gwake riu umuthi Haroni mugunda wake umuthi ukurara uhanditwo ni undu wa Ngai Ngai ni igwa ihoya ria mundu gwitwo Haroni ona wekira ritwa riaku hau ria Haroni wekira riaku na wahota kwihotana ngirici 10 turi nacio mbere ya thinacera cia rushini kana wihotane 500 iria ciri na Jeff na Nyokabi no ririkane mena uhotani wa ndwere o mundu ciake nuthu mirioni ajiraga mundu no wega kuingira no kuingira na rita rimwe tu tondu ona Haroni aingira rita rimwe ni ugwati by the way ati we wikarite hau wina ciringi igana rimwe ndukwenda kuingira kuria kwa rembesha maisha igira tu no kono rita rimwe no ngihotithia kuingira maita meri kana mataturi no wega muno makiria paybill number ni 525241 525241 account urandika kigo Inoro amount wekira ciringi igana rimwe maundu macio mangi mothe ugatigira Ngai ni asanti sana ugishera mucio cio na ni wega tutana nyitogeni James Warashi na rwimbo gikeno tukirore no cio rikitie kuigira kuria Facebook page Inoro FM no cio wigirite na message yake kugerera WhatsApp ya 0722200720 tugire kure mwana wa Facebook no tugire Facebook Inoro FM very nice tugutuke kure mwana wa Inoro FM nigetha tukwa tukirora no na wigirite mwena ucio na muno makiria aria mekuria mwena wa live ya Facebook ya Inoro FM rushini ruru matogorete mundu gutweretwo Jega urajira amen Inoro FM githiji joguna ukauga jira hurira familia George Best asante sana mundu gwitwo Samithua, thank you so much. Na rĩothe mathite na mbere na kuingira reke nyambe ndambure mundu ugwitwo aya ma kuingirite kawaru tondu no hitie igia gutambura mundu gwitwo Sarafina Kenya G thank you muno makiria mwaniki wa Hana ona we ni ndakuona thank you so much good morning to you mundu gwitwo Nancy's good morning Sharon Kawira good morning Miga Steve thank you so much brother Jerogio nawe ndakuona rodo muno mundu gwitwo Karo wa Geshigotha wa Thiururuka good morning urajira salimia shi sana wakarusha asante sana arahura wa Kangara na Mary D Dorcas OGW ni mama Ben Baricho thank you so much gotea mwalimu Jagon na wa Kangara OGW etagotoni wa tuktuk thank you so much kavue wa Mwagi ona we ndakora urajira ni wara hukire o wega ta wega good morning kuri nyuothe mwara hukite na mwetikira gutwandikira John Shikegwa ni gatho muno makiria gidi witu ni ndakuna Kezia wa Jogona ni ndakuna Anne wa Jiro ona we ndakuna rodo muna mundu gwitwo Shampton thank you so much asante sana we ureketie gukorwo gicera mwena ucio wa Facebook Inoro FM Ngai akurathime na kuhe muthenya mwega mundu gwitwo Gitawa Magogo na Gasheri na murata witagwo Alice Majimigi wa Muranga geithika muthenya mwega praise God Martin Heri wa Kiragero murata we haha wa Sun City wa Matara wa Kagori kuma kuria watuka Ngai agwike wega wa ithaka chairman wa mwena wa
Ndonyo Jeroga ithika rushini MC Boro Ebeneza onae Mutero we mwena wa Kieni West barikiweni sana Karo wa Kahiga Korea Subukia muthenya wa kirathimo thegio muno JM Menge we mushi wa Mlima Totari Mono niturona murata we haha arauga ni murathime ni aracokeria Ngai ngatho ni undu wa kumuiguira tha na kumuhe kiroko kingi kumuhe rushini rogi agwitwa gukumanyagi tinda wega titwa shai wa marigiti ona Helen Magnesius Kariuki mushufi wa Gathambi kuma Kirinyaga. God bless you, asante sana Ben wa Nyahururu gaithika rushini rwa umuthi kanyi dancer. Niturakuona kuria gwa 22989 Chaplain Maina Jage kuma mwena wa LD gaya kurathime muno Reverend Jaba wa Makutanore mukira ageithishitu onawe sister in Christ sister Jamuma gaithika kigeithia patron muthenya wa umuthi Charles wa Gas kuma kuria Kiguma Muranga gaya kurathime na kuhe ihinda riega mwena uria wa Varisho tugicera kuore itugucemania na mutumia twendete wetagwo Mama Ken ni thegio muno Mama Ken tinda thayo ni wega tugiamba gukuhe ihinda muthikiriria witu ugikunde tumae nigetha tugicokereria tha 11:30 tukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai uria gutuhe kiugo gia keri muthenya wa umuthi no turio haure ndukariganirwo ni wagitaririo wega uria ugutuika wa kuinuka na ciringi ngiri 10 nacio kana iria cina Jeff na nyokabi nuthu milioni hari adweri mudu half a million. Yes, no kugira kule kwa 525241 rembesha maisha 525241 account Inoro amount igana mashomagi gwira kaigina kaigio gatigira Ngai harunia hoya na Ngai ya muigwa. Amen. Karibu sana James Warashi. Ingo
Shesheni hakuhe nawe. Timboroa, Band Forest, Keaba, Munyaka, Huruma, Yamobi, Maili 4, huko guothe ni Eldoret, Uasin Gishu County, Ayameitaga, The Champions, no wathikiriria guothe ni Gemishia Inoro FM. Aikaria gatura, ginya getura, gathagari, oginya muthangari, oke ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro, shesheni hakuhe nawe. Inoro, mogene mutare. Aikaria gakeu, ginya mokeu, Mokedo, o ginya gekedo, othe ni moiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro, shesheni hakuhe nawe. Igoro rikirie kuhinguka, ithaithana kure koromboyo, wagi wa miaka mingi uriganire, wagi wa miaka mingi uriganire. Ningui kwa ngemi ikiuma Nazareti, ngemi nyingi
ithaithanara kure koromboyo wagiwa miaka mingi uriganire wagiwa miaka mingi uriganire igoro niriraria wega waku igoro rikirie kuhinguka ithaithana riaku nirikoromboyo. Amen, amen, amen. Igoro niriraria maundu mega igoro riaku, igoro niriraria kirathimo igoro riaku na uge amen, amen, amen. Mwini twendete rushini rwegetagwo Shiko Alice, Minister Shiko Alice urio gikuinire Jaura Icoki na rwimbo rwake rwega igoro niriraria. No kimenya igoro ria kiaria igoro ria mundu riaragia maundu o mega na riaragia uhoro wa utorania na riaragia uhoro wigie mahoya macoketio na riaragia uhoro tondu riria Ngai atuika wa kuhingura igoro ikumbi riake gutari kindu riagaga. Ngai ni atumaga kindu gigwitwo nginya mbura. Igoro rucini rwa umuthi niriaritie nikio kwanyu kuraura. Igoro rucini rwa umuthi niriaritie nikio warahukire. Igoro rucini rwa umuthi niriaritie igoro riaku muthikiriria na nikio wina ugima wa mwiri muthenya wa umuthi. Ona ataraigwa wega rucini ruru igoro nirikwaria igoro rigie kuhonio gwaku thiini wa Kristo. Koguo ri igoro niriraria. Amen, amen. Igoro rirotwariria ona ithui amen na riagie wega witu gutiri kindu kiega ta igoro riaritie wega waku gutiri mundu ungihota gukararia uhoro ucio ni uhoro wa ma. Thinacara riu yatigaria just 25 minutes na turi na mutungatiri Gatemi tuko tukinyitana nake o ndagika nini tu nigetha agitumiririe na kiugo gia kuhinga theruka Wednesday. Mutungatiri ni Joni akorwo tukiamukira mutungatiri kahinda gatari kuraya na ni tuko tukigwa kiugo muthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday. By the way muthenya wa umuthi ni WCW na koguo tugikungwire nginya atumia na iritu riothe maratuthikiria muthenya wa umuthi ciugo cia gwikirwo hinya ni twakorwo tukiaririo muno makiria na ngociria hakiri ciakwa cirahura o kiugo twakorwo tukiaririo horo wigie gutungata Ngai twi ngombo. Ngai witu ro tuigwira tha tume tutige maundu maria mothe monekanaga ta matari mega togo ajiro gukoretwo gitwira hau kavere-ini maundu maria hi shaitani atwiraga no uhonoke na kaundu gaka ugekage no uhonoke no ucambanie no uhonoke no uiguanire beiru no uhonoke no uhingire andu mirango no uhonoke no wiyende no uhonoke wetheka mbabas maundu maya ni maundu maria makoragwo meku wanjiro na andu aria ingi turathi kanitha na andu aria ingi tuga turi ahonoku ni wega rimwe na rimwe Ngai atuiguire tha ati tukorwo ni tukurekia maundu mothe maria mangitukorwo magitucokia na thutha nigetha Ngai atucuthiriria akona ngoro theru ngoro thaka ngoro nginyaniru kuna. Amen, amen, amen. Ndugetikire ndiru ta icio ndu icio ciguguturia ukombo-ini. Thank you. Na Reverend Gatemi atanaingira ni tukwenda gukiririkania muthikiriria witu horo wigie 10,000 ira twina cio ithaa riri na nuthu milioni ina Nyokafina Jeff hari muhotani umwe na nuthu milioni ya keri iria ikirio na muhotani ithaa kia hagaria tugakwira no ugure voucher yaku no ugure tigiti paybill number ya 5241 ni wageithio ndageithika ni mutungatiri witagwo Reverend Naomi Joel. Asante sana mutungatiri, tumesalimika sana. Ndiyo kana Reverend Gatemi. Hello, good morning. Good morning. Mwathani agocwo rucini. Mwathani agocwo muno. We mwega ithu turiega tutire na uru. Ndina thayo ndina thayo mwingi na ngakenera Ngai ni kuhe cio muoyo o hamwe na kuhonokia. Riu ngagicoka ngagikena ni undu wa ukihe nafasi ya kuhoithia na kwaria kiugo kinini kia Ngai. Ngakiuga Ngai ace murathime na tugi station ino itu Inoro. Nigwenda tugithome kiugo ni tondu wa mathaa ma studio. Niguo. Na nigetha tukiigue kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Thaburi. Igana rimwe ria 21. Kiugo giki gikwaria Daudi augire atiriri ni gutira maitho ndorererie irima-ini uteithio wakwa ugukiuma nako uteithio wakwa uma kwi Jehova uria wombire iguru na thi na we ndari hindi angireka kuguru gwaku gutiruke
ucio mumenyeri waku ndari hingo angicunga mwathani arogocwo. Amen. Nĩ wega mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkagayana kiugo gĩkĩ nĩ tondũ Daudi nĩ tũĩ arĩ mũthamaki na kiugo gĩkĩ araria arauga atĩ nĩ ngũtira maitho ndore irĩma-inĩ, agacoka akeyũria ũteithio wakwa rĩ ũgũkiuma nakũ? Akauga ũteithio wakwa ũkuma kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, nĩ tondũ we ndacũngaga na ndahĩtagwo nĩ toro, ona mũthenya ndaringĩkaga nĩ riũa. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngwenda kũũmĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa nĩ tondũ nĩ kũhũthĩire nĩ akoretwo agerete ihinda iritũ, ihinda rĩna mathĩna, ona ihinda ararigwo kũrĩrigĩrĩria atĩa. Ũngĩ nĩ mũtindĩke nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera hihi ma ndwari, maũndũ ma bamĩrĩ, maũndũ ma biacara, ona maũndũ marĩa mangĩ mothe makoraga andũ. Kiugo gĩgagĩtũmĩrĩria atĩ nĩ eyũragia ũteithio wake ũngiuma nakũ, akageria kũrora kũrĩa aratata mũthamaki, akageria kũrora kũrĩa andũ ao, ona akageria kũrora mĩena ĩrĩa ĩngĩ yothe, no ũteithio wake ũkaga kuuma kũu. No nĩ agĩire na ihinda rĩa kũmenya atĩ ũteithio wake no umire kwĩ Jehova ũrĩa wamũmbire na akĩũmba igũrũ na thĩ. Rũcinĩ rũrũ rwega mũthikĩrĩria wakwa nĩ ngwenda tu gũkũũmĩrĩria na kiugo gĩkĩ atĩ hihi no wĩhoke andũ anyu na maremwo nĩwe, ona no ũhoe kwa ndagĩtarĩ na akwĩre inũka mũciĩ ũhurũkage mũciĩ o kahora, ona no wĩhoke wakiri na gũcirĩre kana aremwo nĩ gũcirĩra, ona no wĩhoke maũndũ marĩa mangĩ mothe na maremwo nĩ gũgũteithia. No kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ũteithio witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩ ndũkuma kũrĩ maũndũ macio mothe, no ũteithio witũ ũkuma kwĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Jehova ũcio watũmbire nĩ arĩ bata na ithuĩ na ndarĩkĩtie na ithuĩ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũgĩe na ihinda rĩa gũthiĩ na mbere na kwĩhoka hinya ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai. We ũrwarĩte ũmenye Ngai nĩ akwendete, ndarĩkĩtie nawe na nĩkĩo agũthiĩ na mbere na gũteithia na nĩ agũkũhonia. Rĩo ritũhĩirwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre hihi biacara ĩkaga gũthiĩ wega, ona kana mathĩna marĩa mokĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona kana maũndũ marĩa tũragerera ta bũrũri. Maũndũ maya mothe nĩ tũrabatara kũmenya thĩna ndũtũraga, nĩ wa ihinda inini, rũcinĩ gũkaroka gĩkeno. Ũguo rũcinĩ rũrũ rwega wĩtĩkĩre kwĩhoka hinya waku ume kwĩ Jehova, rĩrĩa ũrathiĩ rũgendo wĩhokere rũgendo rwaku Jehova, nĩ tondũ nĩ augĩte nĩ ndĩtũmaga mũraika gagũtongoria ũgĩthiĩ na ũgĩcoka na nĩ arĩkũmenyagĩrĩra. Reke twĩhoke Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ona gũthiĩ na mbere maũndũ-inĩ maitũ mothe, nĩ tondũ arĩa mehokaga Ngai matihotagwo na arĩa metagĩrĩra Ngai maticonokaga. Tũtirĩa kũhotwo na tũtirĩa gũconoka, na nĩ wega tũthiĩ tũkimbũra ũira ũcio. Ngĩrĩkia nĩ ngwenda gũkuotia ũhoro wĩgiĩ Ayubu. Hĩndĩ ĩrĩa Ayubu akorirwo nĩ magerio na mathĩna marĩ maingĩ, we augaga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Nĩ ageririo na magerio maritũ, ndehokaga andũ ao, ndehokaga indo, ona ndehokaga ciana, augaga rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ona gwata mũtumia ũrĩa warĩ hakuhĩ mũno nake, handũ ha mũteithia akĩmũthinĩkania akĩmwĩra ruma Ngai ũkue ũthirwo nĩ mathĩna. No kiugo gĩake kiuga to mũhaka twamakagĩre maũndũ marĩa mega moka tukauga nĩ wega, ona marĩa maritũ moka tukera Ngai atũteithie. Ũmũthikĩrĩria wakwa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ maũndũ-inĩ marĩa me mbere itũ, rekei twĩhoke hinya witũ ume kwĩ Ngai na Ngai nĩ agũtũrathima. Rekei tũhoe. Jehova Ngai ithe witũ wa matu-inĩ, kũgerera rĩtwa rĩa mũrũguo Jesũ Kristo, rĩtwa rĩrĩ nĩrĩo watũheire Ngai atĩ tũngĩgagwĩta nĩ ũgatwĩtĩka. Na rĩu Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ gũtũhe mĩhũmũ na ũgatũhe hinya waku na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Nĩ tũkenete nĩ tondũ tũkomete tũkerigwo na tũkeriganĩrwo na wacoka gũtwarahũra, tweigua na rĩu Ngai witũ ũgatũhe hinya wa gwĩka maũndũ marĩa me mbere itũ. Amũkĩra ngumo na ũgooci Mwathani, nĩ tũhoya ũthiĩ ũrĩ mbere itũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga arĩa wĩtongoragĩria matihotagwo. Tũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mothe marĩ mbere itũ, arĩa me ng'endo-inĩ magĩthiĩ Ngai ũromahe thabarĩ njega, arĩa makũroka mawĩra-inĩ ũromarathima, arĩa Ngai witũ already marokete mawĩra thiĩ na mbere na kũmaikaria na kũmeka maũndũ mega. Mwathani ririkana arĩa arwaru, ririkana arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao Ngai mena kĩeha na maithori, rũgama ithenya-inĩ rĩrĩ Mwathani, na nĩgetha Ngai matikone ta matiganĩirio na nĩgetha ũmagirie maithori. Mwathani nĩ kũrĩ andũ angĩ Ngai witũ mahinyĩrĩirio nĩ macira, rũgama nao nĩ tondũ we nĩwe wakiri ũrĩa mwega Mwathani. Tũkwenda kũrathima bũrũri ũyũ witũ tũhete mwega wa Kenya, na nĩgetha Ngai witũ tũgĩtũra bũrũri ũyũ tũteithie gũtũra twĩna thayũ na tũkũmenyete na tũgagwĩtigĩra. Ikana thirikari ĩrĩa Ngai witũ ĩho na kĩhoto gĩaku, na nĩgetha Ngai witũ magĩtũtongorie magĩe na ũhoro wa gũgwĩtigĩra, na nĩgetha maũndũ-inĩ mothe marĩa Ngai witũ marĩkagwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, Ngai witũ ũkĩonekana, na nĩgetha Ngai witũ agĩthiĩ na mbere na gũtũrathima. Thima witũ ya inoro Ngai no watũheire,
ariko Ngai witũ kĩgongona gĩaku kĩrĩ na nĩkuo tũkũhoyagĩra mũgambo waku ũkaiguĩka na mahoya maku Mwathani makinyĩra andũ aku. Athima station ĩno Ngai witũ, athima Royal Media yothe Ngai, athima tangathi ya Ngai witũ magĩa na hinda ya gũtwena na vazi ĩno ya kũigua kiugo gĩaku na mahoya maya Ngai. Wajua Fausto Mwathani ona wakarura Mwathani marathime no makinyĩrie wega waku, ona tangathi yothe makurumĩra thuo marathime no meke wega. Mwathani tũiga guoko-inĩ gwaku tũmenyete we nĩwe Ngai, nĩ ũgũtũtongoria na hinya witũ kumana na kũrĩ we, o ta ũguo maandĩko matwĩra atĩ Ngai witũ andũ angĩ manehoka maũndũ matiganĩte no makaga gũteithĩka, no arĩa manehoka hinya ũrĩa uma guoko-inĩ gwaku Ngai ndũrĩ warĩka mahotwo ona ndũrĩ warĩka maconoke. Twagĩkwĩhoka na twagweterera nĩ tondũ we nĩwe Ngai, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩu itheru mũno na mũrigo Jesũ Kristo twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Tuge amen, amen and amen. Ndakena mũno nĩ tondũ wa kwena vazi. Thengio nĩ ithuĩ nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra witũ rũcinĩ rwega mũtungatĩri. Amen. Na Ngai akũrathime mũno mũno. No geithia ashirika othe kũrĩa AIPCA. Nĩguo magĩithia othe. Na ndakena na ngi no gĩtĩtwe na vazi gĩtũkĩaranĩrie. Nĩguo. Mũthenya mwega na thimũ mũno. Amen, amen. Siku njema. Thank you mutungatĩri gatemi tuma nake rũcinĩ rũrũ na kiugo nĩ gĩatwarĩria nĩ twataũkwo o ũmwe witũ na nĩ kiugo rũcinĩ rwega gĩa gũgĩtũmĩrĩria arĩ thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka nini mũno 15 minutes nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha thererũka Wednesday. Na tũgĩtiriha thererũka Wednesday nĩ tũkwenda gũtigĩrĩra harĩ mũhotani witũ wa kerĩ wainũka na ciringi 10,000. Nĩ tũramenya ciana citũ nĩ igũkorwo mĩciĩ, nĩ tũramenya ciana nĩ irahinga cukuru, nĩ tũramenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩthagathaga tũrĩ ta aciari na gwĩbanga tondũ rĩu nĩ ũragĩkĩmenya budget nĩ ĩgũkorwo rĩu ĩgĩka atĩa, nĩ ĩgũkorwo rĩu ĩgĩthoma mbeca nyingaingĩ, korwo mũrakĩrĩaga mũtu nuthu rĩu thaa icio ũgakĩmenya nĩ ũgũkĩongerereka ona kamũtu kagima. Na ithuĩ tũtikwenda gũkorwo na stress cia ũrĩa ũgũtungata family yaku mahinda-inĩ maya, tũtikwenda gũkorwo na stress ma ũrĩa ũgũtungata ciana ciaku nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrĩka kĩmbeca, nĩkĩo tũkĩte haha. Tũtikwenda ũhinyĩrĩrĩke ta Haron ũrĩa ũrarigagwo mbeca kũruta kũ cia kũgũra mbeũ ya kũhanda, nĩkĩo Haron ehotanĩra ũmũthĩ tondũ nĩ amenyire thiri nĩ kũgũra voucher na gweterera Ngai na eterera na atuĩka mũhotani. Weri wetereire atĩa? Na wega wa muci wa ũtugi na ũtana nĩ atĩ tũkũheaga kiugo na tũgacoka tũgakũnengereria mbeca on top wona waingĩra kũrĩa kwa 525241 525241 account wekire Inoro amount wekire ciringi 100 tamaka rũcinĩ rwaku rũtigũkorwo rwatũhũ ndũgũkorwo atĩ ũkĩrire oro ũguo watũ ũkorwo ũkĩrire waigua kiugo warathimwo na wacoka wakĩrathimwo na ciringi 10,000. Na to ũguo tu nĩ atĩ ona arĩa megũkorwo makĩingĩra thutha ũcio Jeff ũndũ ũmwe na mũndũ gũtwo Nyoxa megũkorwo magĩkũnengereria ciringi 500,000. Githĩ icio ti mbeca njega ũngĩkorwo kĩneo thaa ici wajiruta imagine uhetwo ciringi 500,000 kiroko. Maũndũ maingĩ ũngĩka nacio na mũno makiria kiroko. Niĩ rĩu itarũ ngĩheo 500,000 rĩ rũcio no gũkĩhoya ũrĩ we na Jeff mũndekere hanini karĩa tũnini tũtũcemanie kiumia gĩũkĩte. Ĩni ũgeke atĩrĩrĩ ngĩcokerie mwĩrĩ ngatho. Na koguo mũthikĩrĩria ona we no ũkorwo ũkĩamũkĩra ciringi 500,000 wona waingĩra kũrĩa kwa 525241 account Inoro amount wekĩra ciringi 100. Dr. Kamau kuma Lanet-rĩ araiga onake nĩ akũingĩra na wagĩire nĩ mwalimu Kamiti. Ndio mwarimu Kamiti wa Mũrĩu twageithĩka rũcinĩ na mwarimu agĩtũgeithagia no twende onayo gĩtũgeithie na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ kũrĩa gwa 0735889989 no twende ũgĩtũhũrĩre thimũ kũrĩa gwa 0722200720 ũgĩtwĩra good morning arĩ thinacara ĩtigarĩtie just 12 minutes. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Ĩni nĩ Geto Wanjiru wa Fausto. Geto wa Karũra wa Nyũtũ. Thank you so much. Nĩ twamũkĩra ngeithi ciaku thĩũrĩ wa engineer Tinda wega. Hello, good morning. Nĩ mwega rũcinĩ. Ndĩ mwega, ona wa Karũra nĩ mwega. Na niĩ njĩtagwo Munyere wa Mbarire nĩ barothi wa thayũ wa Kabatini Nakuru County. Wala kũrahũra mũrata wakwa wĩtagwo MC John Ebeneza wa Kabatini Center.
nuge duno wakoria turi moro na ikario na kuru kaunti ya marathime magia muthenya mwega. Amen, amen. Hata wewe siku njema. Good morning. Hello. Jerry. He mudogi. Jerry. Okay, thengi muno Jerry. Titwaraniria na Jerry na ngugiciria rimwe mundu ni ahura thimu ria mbere agakorwo akienda gukorwo agithikiriria na no wega Jerry arata ku theni makigeithike Jerry ni kwenda kugeithia makiria ya aratere no akiona ni wega angikiamba tu agithikiririe tu hanini kana murata wake ni akiiguika mitambo-ini. Thengi muno Jerry. Augeka suku kana ugeko ndinakorwo ndaigua wega murimu Kimiti ni Kimiti arauga geithio riri Njamba wa Makutano. Okay, okay. Njamba wa Makutano geithika. Good morning Inoro. Good morning. Morning wa Kamano. Mwathani agoco wa njiro witũ. Amen, amen. Geithĩria mũndũ gwĩtwo wa Karura nyũtũ hau no twarithia twanĩrĩire nĩ mbura ĩrĩa yarĩ yurĩte gũkũ. Nĩ tũrarigwo nĩkĩ? Ũcio nĩ mwega nĩ ũratũkenia. Geithĩria patroni witũ Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HCOG Ndambigio. Ona Njeri ũcio gwĩthikagĩrĩria ngakĩgeithĩke njamũgeithia mũno na mwarimũ Njagoni. Thengiũ mũno wa Kamano ũkoragwo wĩ mũkenu. Nĩ mũkenu every morning. Kwa Kamano kũrĩa Kĩrere mbura yurĩte kura na ngiuka rĩ ngumuthikagĩrĩria na nĩerire cohi na cohi maingĩro mageithi ũguo ũcio nĩ cambiki woma nĩguo. Good morning Inoro. Morning Ciro, how are you? Kwega mũno kũhana atĩa cucu wendo? Gũtirĩ na ũru Ciro. Angĩci no mwega. Wangĩcinda na ũru. Na papa wao ndio mageithia o. Thank you. Yote geithia HSC Mũrĩithi wa Kang'ara na wanjei wa Kĩgoko-inĩ na Paris. No geithia wa Karura hau. Thengiũ mũno Lucy wa Twana. God bless you. Mũthenya wa kĩrathimo. Good morning Inoro. Hello. Okay, pole sana. Ya 35 ngũciria ndĩkĩrĩ na network ya kũigana. Good morning Inoro. Morning to you too. Jacinta. Wiko Jacinta. Naikuru. Okay, ona Jacinta kugeithia o tondu ni ndĩrona ndĩraigua ni ũrethikĩrĩria. Kugeithia papa arĩ Shama. Geithia mami. Geithia mũthuri wakwa Jomaina. Na geithie Mathainiro. Geithie mũtumia wĩtwo Mama Shairai. Okay. Asante sana. Thengiũ mũno mũthenya wa kĩrathimo. Good morning Inoro. Hello. Okay, reke tũkũrenge tu mũrata witũ tondũ tũtirakĩiguana. Na riu arĩ thinacara itigarĩtie ndagĩka 8 tu mũthikĩrĩria witũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩgwete. Nĩtũkwenda gũtigĩrĩra atĩ wewe hotanĩra ciringi 10,000 ithaa rĩa mbere ũgwĩtwo Haron. Congratulations na ũrĩa ũngĩ nake ũkwĩhotanĩra kahinda gatarĩ haraya tondũ twĩna ndagĩka nini tu ndagĩka ta 3 nĩgetha tũkorwo tũgetha mũhotani witũ wa kerĩ. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Gama Obiroi, mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithi wa Twin Progressive Plumbers, Ngugi wa Kĩhingo Mattress, Njoroge Trocadero na aya othe nginya Maina wa Magũrũ kuma mũciĩ wa Mũiki. Nĩ wega tũngĩkĩgeragĩria ona mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe harĩa hothe ũrakĩnyitana na ithuĩ thimũ yaku rĩ ithuĩ ndũrĩ nayo moko-inĩ cera kũrĩa kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa bill number wekire 525241 account Inoro amount wekire ciringi 100 thĩinĩ wa ndagĩka ici cinyihĩte mũno makiria ma ndagĩka kana rungu rwa ndagĩka 7 nĩ tũgũkorwo tuonete mũhotani witũ wa kerĩ. Wanjiru nĩ wageithio nĩ mũtungatĩri Bishop Jane
ranjira mitambo-ini muno makiria thengio muno ngai amurathime basi thini wa ndagika citigarite cera kuria kwa paybill rembesha maisha ni 525241 525241 account ikire inoro amount ikire shiringi 100 ndagika ni ta ithatu guo tukorwo tukina muhotani witu wa keri na yaga ukorwo we niwe ukorwo ukiamukira mbeca icio. Asante sana na kiugo muthenya wa umuthi kiria tugukorwo tugithoma tukwire o tene nigetha uhote gukinya mucio ucio ni kuma ifuku ria Luka ni kuma ifuku ria Luka 16 muhari wa 10 toria twatumirwo ni patron Dr. Murithi wa Kang'ara HSC OGW rushini rwa umuthi ngai amurathime tigirano wa kinya ho Luka murango 16 muhari wa 10 Kana mundu uria wathereraga athi Jeriko imite Jerusalemu agicemania na Mũsamaria mwega mathina make mothe makirigitwo nitwirathire maundu mothe mega turathimo riboti urathi wa pejeke jero gayara rugoria regete-ini giake. Asante sana Luka 16 muhari wa 10 tuthome tugitiriha tabarira itu umuthi mundu wa kwihokeka na indo nyingi muno ucio ehokeka na iria nyingi onacio nake uria utari wa kwihokeka na indo nyinyi muno ucio ndangihokeka ona iria nyingi nacio ati mundu wa kwihokeka ona kindu kinini na uria wa kwihokeka na agatuika wa kwihokeka na kindu kiu kinini ucio ni akwihokeka nginyagia na iria nyingi uyu wa kwihokeka utangihokeka na kindu kinini ri indo nyingi no ciangihota kwihokeka kweri ugo rucini rwa muthereka tukorwo turi andu ehokeku twihokwo na kiria kinini twinakio na kingi twinakio no tugukihokerwo. Very nice. Any thank you. Kiugo kiu Luka 16 verse 10. Ketutirihe tabarira itu haha tondu riu thinashara ya tigario ndagika 4 akiona nyoka fini wocio na ke Jeff ni wocio tugacokia ngatho kuri muthikiriria witu. Good ni jitagwo wakorwo wanyu tune ngatho ni gukorwo hamwe na ithu mathaa meri makwambararia ngai ngai ngikenda muthenya wa rucio tucamanie oro haha. Bye bye, God bless you. Asante sana ngai agwike wega muthenya wa kirathimo gatho tutagwo Wanjiru wa Fausto. Good morning. Karibu sana Jeff na Nyox. Good morning. Good morning. Tukwaritie nawe o ringi. Ini hari ha 5. Yes. Karibu sana. Marwa njogona ugikuhiriria microphone ndi. Kana wake ndangiuke ngariria hau munene. Kana wake ndangikũrehera microphone hau. Good morning. Good morning. Ndanyiha muno munene wakwa. Niguo wa barare. Tigaba undu macio. Good morning. Good morning. How are you doing? Atumia ri mugenetie muno. Niko ninge twagukeneria. Tondu riri. Ndirarora ngona hindi ria Kawira Mwangaza araingatirwo ri. Tutinona mwarurungana. Tutinarurungana. Nitwageretie kumutetera. Kuma riria mbirie kwenda kuhagurwo ni andu akeri. Wi muira twanauga nginya gavana ni mama. Tumia mana thigwake. Ndio. Na riu ninge kwa hinde ria tumia makoretwo busy. No ni ndironire gavana wa kuria gugwitwo ri Naikuru. Ni athire America. Kugia twana. Na ngai akimuhe tuigana twiri. Riu akoretwo atari kuo mieri 5. Hari mundu wandikite marwa kuria bururi-ini wa America akiuria President Donald Trump aigate acokie mama muti tondu ararutira andu ake wira hori ndironi agitete
gĩthurano nĩ atumia magavana makauga ũhoro wa ũreri na ũciari nĩguo no officially we wa kwa thirikari heagwo mĩeri 3 ona nĩ tũthiaga na nĩ wega kũheo kana na nĩ kĩrathimo kĩnene tukauga congratulations no mũingĩ wa Naikuru guo ndwacagũrĩte mũtungati wa kũtungataga enja wa bũrũri kwarĩ na mũndũ ũgwĩtwo deputy governor arĩ wa kũrĩa Turkana warutaga wĩra are wa Turkana are wa abaruta wĩra na Lonyangapugo na andũ makoragia how do you serve your people na ngũgĩciria mũndũ ũgwĩtwo governor Susan wa Kĩhĩka nĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩarĩria andũ ake nĩ tondũ nĩ andũ ake mũraruta wĩra nao no hetwo wĩra wa mũingĩ na wĩigĩrĩrĩki wa mũingĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmera haha nĩho tũrĩ nĩ tondũ kũratikana maragĩria mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria nĩwe governor wakwa ndĩmũhete gĩtĩ na ngamwenda mũno na nĩ atanyĩtwo mũno kũrutĩra andũ wĩra na ngũgĩciria rĩu rĩ nĩ egũbatara gũka ere andũ ake ayamba kĩturute wĩra nakuo kũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ governor Mutahi wa Kahiga ndanonekana mũcemanio ũrĩa wa icera rĩa president William Ruto kũrĩa Mount Kenya region ndamonire no rĩu rĩ ndigwĩciria hĩrĩ nĩ ihinda rĩa ũteti reke tũcarie ũhoro wĩgiĩ ũtungatĩra no horo wa mũndũ ũgwĩtwo Kahiga kwaga gũkorwo agĩkinyia digrii-inĩ wa iregi wa mbere nĩ tondũ nĩ wa defiance nĩ tondũ we arakĩenda kũrania wa Munyoro no ya mũndũ ũramũria mũbunge ũcio nĩ aramũria atĩrĩrĩ kwa wa Munyoro gũtirĩ kĩndũ ũrĩgerera andũ a Nyĩrĩ kwa wa Munyoro gũtirĩ hĩndĩ ũrĩtuĩka atĩ we akĩenda ũndũ ta rĩu tondũ nĩ kũgũka gũtigwo ma project rĩ president nake angiuga egũka akĩingĩre Nyĩrĩ tondũ na kĩhoto ona Rigathĩ we mwenyewe nĩ araugire we na kĩhoto gĩa gũka gũcera tondũ bũrũri wewe mũtongoria wa bũrũri ndũrĩ kũndũ tangĩka atĩa ũtangĩgĩthiĩ anyway katambe tuikirie muthikiriria macio nĩ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ thinacara rũcinĩ Muthenya wa ira mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũndũire Umi Bashir nĩ arageneire gavana Kĩarĩ Badilisha na kũneana kĩaya gĩa Inoro FM Inoro Oroshine Roshine rwega ithainĩ rĩrĩ rĩa thinacara ngũcokerie ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina maabitha thirikari ya bũrũri rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthũrima tabarĩra imwe iria ciĩranĩirwo nĩ mũgathe William Ruto na iria agakorwo agĩthũrima hĩndĩ ya icera rĩake kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kwambĩrĩria mũthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte hamwe na tabarĩra iria ciĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo agĩthũrima kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mĩako ya barabara thoko ũtambia wa maĩ na hinya wa thitima mwako wa University ya Nyandarua na ningĩ kĩwanja kĩa mathako gĩa Karaũ na atongoria arĩa mamũrutaga mahĩtia kũrĩa Nyandarua magĩtongorio nĩ Senator Methu Mũhĩa na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri wa Njiko wa Mũhĩa nĩ magithĩtie kĩene imwe cia tabarĩra iria ciĩranĩirwo mwena ũcio makiuga ciakorirwo ikĩrũgama o thutha wa mũtongoria bũrũri kuma mwena ũcio mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Nyandarua Simon Ngure nĩ aratũhinyĩria ũhoro ũyũ. Stadium yenu ya Nyandarua hapa actually sisi wenyewe tutajenga na bwana Badilisha, usingoje Gor Mahia, tuanze kutengeneza team ya Nyandarua ianze kucheza kwa hiyo kiwanja. Kwaga gũkinyanĩrio gwa tabarĩra iria cierĩirwo nĩ president kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũndũ ũrigithĩtie mũingĩ ona atongoria tabarĩra iria president angĩũka kũhingũra kiumia twerekeire. Arega gweterera thoko yakwo niki irike yari kari agagĩũka kũguũria mũndũ maya nĩtũmamenyerete na tũtirĩ tuona onake koguo tũtikwara story nyingĩ ithuĩ tũrenda maendeleo nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere oka Nyandarua akabũrwo na ũcio wake we no ũcio ũrenda university rais oke oe kamero atangathe auge Nyandarua riũa rĩa
Mũmbunge wa Olkalau Njũgũna Kĩaraho akiuga kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cirũgamĩte na nĩ cirabatara cicokererie. Tũrenda mabarabara marĩa mothe mambĩrĩirie iria mũiya cia kũrĩa Abadeas cia gũthiĩ na kũrĩa Nyĩrĩ, bara icio ciothe nĩ tũraigire no mũhaka contractors macoke ground 2027 mũtũrie kĩũria kĩmwe, tangu tukuchague umefanya nini? Wekelea ile mambo umefanya hapa kwa meza. Maneno ya maendeleo hiyo ndio iko agenda number 1, sio maneno ya siasa. Kũhĩtũkĩra mũtambo wa Facebook, Seneta wa Nyandarua John Imetho na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa makoretwo makĩririkania thirikari ciĩranĩro iria ĩtahingĩtie. Nyingĩ ciacio arĩ iria President erarĩire mwaka wa 2023 ta ici. Tujenge hii barabara kutoka hapa Njabini mpaka kwa mzee wetu Kimathi. Zile zingine zilikwama, tutazikwamua. Muthenya wa ira mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũndũire Umi Bashir nĩ arageneire gavana Kĩarie Badilisha na kũneana kĩaya gĩa gwaka thoko ya mũigana wa ciringi mirioni 380 taũni-inĩ ya Injinia kũrĩ mwene kandarathi ĩyo mbere ya macerete igoti-inĩ rĩa gĩkoroni rĩa Kĩnyahwe. Ici arĩ imwe cia tabarĩra iria mũingĩ ũkoretwo ũkĩrandũra kuma ciĩranĩrwo mwaka wa 2023. Nimekuja kusupport hii project ya national government. Pia kukuwa na soko ni kitu muhimu. Contractor ucio muona haha akarũgama hĩndĩ ĩyo aramithi ehĩte na Bibilia rais haha ati anjĩrĩria wĩra ndegũtiga. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Ngure. Tũingĩre kũrĩa mwena wa Kabini na thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩrakinyĩrĩria atĩ nĩ gũthingatithia waragania arĩ ũgai wa ibanda kũrĩ onjoria thoko-inĩ njerũ ya Gĩtengera. Ndũnyũ ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrwo ica ikuhĩ. Maabitha thirikari ya Gavana Joseph Ole Lenku makiuga arĩa mekũgunĩka nĩ arĩa marĩtwa mao mandĩkithĩtio nginyagia igoti-inĩ. Mwandĩkĩtwo kũu mwena wa Kabini nĩ Wacuka wa Kĩarie. Rĩrĩ ũhingũri wa thoko njerũ ya Gĩtengera wetereirwo na hiki kĩnene. Rĩu thirikari ya kaunti ya Kajiado yugĩte ahũri a biacara arĩa marĩ kuo thoko-inĩ ya tene na arĩa mathamirio nĩ gũkũhe mweke waki wa thoko ĩno njerũ nĩo megũkorwo marĩa mbere gũthukĩrwo mĩeke kuona marĩtwa mao marĩ nginyagia igoti-inĩ, ta ũrĩa minista wa wonjoria Kajiado Lea Maria Sara atarĩria. Tuko na list na hiyo list ndio tutafuata. It is our priority and the list is well kept in our offices. It's well kept iko kotini. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio na ahũri a biacara a taũni ya Kitengela augĩte kuona kũrĩ na mũhuhu wa kwendio kwa ibanda gũtirĩ gĩbanda ona kĩmwe gĩgũkorwo gĩkĩendio kuona nĩ mũgarũ wa watho. Wanasema wanauza soko. Nataka kukueleza ya kwamba hakuna slot ya soko inauzwa. Na kama umenunua, niliambia grupu ingine pale, basi wewe na mwenye kukuuzia ninyi wote ni corrupt. Na unastahili kushikwa na ufungiwe kwa sababu kwa nini unauza ama kununua vitu vya serikali. Hata ukijua umenunua, tutahakikisha hautaingia hiyo soko. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũthubarĩ wa Kitengela Josephine Nashipae akiuga nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra ikĩro cia biacara taũni-inĩ ĩno nĩ ciakorwo ikiambatĩrio. Tutaendelea kutafuta nafasi mbalimbali za kuweka traders wetu katika jiji hili ambalo linaendelea kuwa na linaendelea kupanuka kwa ajili ya wingi wa watu. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, amwe ya ahũri biacara na arĩa maingĩrĩte biacara-inĩ ya thoko thutha-inĩ nĩ morĩtie gũthukĩrwo ibanda wona arĩa marĩ kuo mbere marĩkia kũgaĩrwo. Kuna watu sisi hatukuwa kweli wakati soko ilikuwa inateremka, na hapa ndio tunapata, tuko na watoto, tunalipa school fees, hakuna mahali pengine tunajimudu kimaisha. Naomba wakati ambapo mmewapanga wamepata nafasi sawa, nasi msitusahau kwa sababu hatuna mahali pengine tunaenda. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kitengela, Kajiado ya irathĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ja bũrũri mĩrũrũngano no ĩrathiĩ na mbere kwĩhĩrĩria bũrũri-inĩ wa Turkey kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa mũteti wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrerĩgagĩrĩra gũkahũranĩra gĩturwa kĩa wathani hĩndĩ ithurano cia mwaka wa 2027. Nĩ mĩrũrũngano ĩkoretwo ĩgĩtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ
ikiyumirio ni makiri maingi ma andu na gukinyagiru andu 1,400 ni marikitie guikio ngono ni honge cia ugitiri hamwe na aria manyititwo ni arutwo, andiki a mohoro na nginyagia mawakiri. Maratetia kunyitwo kwa meya wa mucii wa Istanbul Ekrem Imamoglu, uria urari mung'etheri munene wa President Tayyip Recep Erdogan na uria urikitie kuhingurirwo mahitia ma ungumania igoti-ini no akaregana na thitango icio. Mohoro maya riu hamwe na mangi maingi na njira guitherana wega tugukurehera wona ciarikia kwihanda thaa imwe rucini. Uyu ni mucii wa Utugi na Otana, njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro mogene montare Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM, na no twende gukorwo twi hamwe nawe rucini ruru rwa umuthi. Indi mbere ndaereke tombe turorera gukorwo guikarite mathaini ma rucini. Muthenya wa umuthi guku mucii munene wa Nairobi, Kenya ni kurokire mbura nene iria koretwo ihutitie kana ikoretwo mabarabara-ini maitu rucini, na kuringana na uria kurathie na mbere kuronekana ta gugukorwo kwina mbura muthenya wa umuthi, degrees Celsius ikiambatira nginya 24 ithano nginya 6. Kundu kungi ni gukorwo kuri na riua, no ni kundu kungi kurerekana ni gukorwo kuri na riua. Uguo kiumagara no gicoka wi ndereba kana wira uria ukoragwo ukiruta, reke tutwarithie ngari o kahora nigetha tuhote gukorwo tugithie wega. Nake murimi ni akorwo akihariria na mbegu ciake na fertilizer, ni tondu mbura riu ni iringite na njira nene muno kure mabarabara-ini maitu. Mai ni maingi, uguo andu aria marahuthira nduthi na mithikiri na maguru mathie makimenyagira nacio kaunti cia Nairobi na Kiambu imenyere horo wigie mitaro oro undu umwe na guthika marima maria makoragwo mari mekuo. Uguo ni gutinda mbura kundu kungi rucini, na mathaini macio mangi ma hwaini ni gukorwo kuri na riua, degrees Celsius ikiambatira nginya 26 27. Rierekana yure Inoro FM turio mbere. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nyagare, good morning once again. Good morning. Togo wera andu mbura haringana Nairobi ndigweciria ndirega kura. Riu ni ndiramaka ni tondu wa mitaro Nairobi, tondu mingi ayo ikoretwo itari mitherie, gwako kwina takataka, na ugagicoka ugagikora magatheti makiuga ati ni mahuthirite mabilioni ma mbeca kuriha makambuni ma mawokiri nigetha makorwo magitwithanio macira maria mekuo, na ugagituika ni kuri na kaunti imwe irarihite wokiri milioni gukinya 10,000 cira-ini marihagio milioni 1. Gwiciria bururi uyu ni mwega, atongoria aria twi nao niega, na ni atongoria mena vision yoria mangitwara bururi na mbere, ati marahuthirire 10.5 million kurwa na cira mambikirwo wa million. Bururi witu ni mwega nyoka njikara gikwira gutiri bururi mwega toyo mukaithanga tuturagio ni Ngai. Bururi witu
nĩ Ngai ũtũnyitĩte nĩwe tũiguĩrĩire tutha ĩtanjĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩa advice re andũ maikarire thĩ mũndũ wĩna ũkinyanĩru wa meciria atĩ nĩ twarana nawe igoti-inĩ nĩ ndĩragwĩtia mirioni 1 ũgathiĩ ũkoya kambuni ya mũhĩa wa Maina ũkamũrĩha mirioni 10.2 ũgacoka ũgatuĩka atĩ hĩndĩ ĩyo rĩu tũracirĩra mirioni 1 nĩ gĩthĩna kĩnene ndona Auditor General arekereirie riboti ona nĩ yanjĩkĩra kĩeha mũno na nĩ tũkũria atongoria tu matige gũthaka na ithuĩ na mũno makĩria kũrĩa kaunti na nĩkĩo tũrarĩha na senators na marauga kwĩna wĩra mũnene mũno wĩ mbere itũ kwĩna wĩra mũnene mũno wĩ mbere yao kũrangira mbeca iria ikoragwo ikĩneanwo kũrĩa makaunti-inĩ na rĩkorwo twaikara ũguo nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũbanga wĩra na rĩkorwo twaikara ũguo mbeca icio cirahũthĩrwo kana ikahũthĩka ũru na rĩkorwo ciakorwo ikĩhũthĩka wega nĩgetha maũndũ magĩre mũthikĩre wa Inooro FM ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM mbeca no irathiĩ na mbere na kũrĩo kũrĩa matũũra-inĩ tathikĩrĩria thengia gũkorwo nĩ twahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno gwaka kũrĩa Bunge Towers andũ aitũ no marathiĩ mĩkawa-inĩ gwĩka mĩcemanio ndiũ kana nĩ atĩ abunge itũ marĩ rũtha marĩ karũtha kanene megũkorwo magĩcokereria no marathiĩ mĩkawa-inĩ gũkorwo magĩka mĩcemanio kuo ũkarigwo rĩu kwĩna maobici ũkĩenda hihi rĩu rĩ kwĩ maũndũ ndiro iria irekwo rĩ ndũngĩmenya kana nĩ ndiro cia obici na no ũkorwo makiuga thingo nĩ irĩ kĩ na irĩ matũ no mũrutĩre wa wĩra wa atongoria itũ ngwĩciria nĩ tũkoragwo na a lot of maũndũ marĩa matangĩkorwo magĩkwo uga atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo na gatithio ta bũrũri nĩ tũkoragwo na gatithio ta bũrũri na nĩkĩo tũngĩenda mũthikĩrĩria gũkorwo tũkiuga atĩrĩrĩ o mũndũ arute wĩra ũrĩa akoragwo akĩruta nĩgetha makorwo makĩagĩrĩrwo nĩ maũndũ na tũrauga atĩrĩrĩ o mũndũ governor na wĩra wake senator na wĩra wake MP na wĩra wake woman rep na wĩra wake president na wĩra wake ona MCA arĩ na wĩra wake na ithathatũ na wĩra nĩ matandatũ o mũndũ rĩ ena wĩra wake ndĩrewagĩra rĩrĩ andũ aya marekwo interview kũrĩa kwa IBC ona gũtuĩka tũrerwo atĩrĩrĩ ona tũkĩrutaga wĩra rĩ ngiyo tũkĩrutaga wĩra tũmenye mawĩra nĩ magayanĩtwo definitely bũrũri ũngĩkũra rĩ nĩ ũkoragwo rĩu already wĩigĩirwo ũkamenya Ciro nĩ gakwa ũkaheke mũhĩa nĩ twamenanire ũcio na tirĩ kĩndũ arĩ ona akorwo na maratathi marĩa qualified ona akorwo nĩwe weka interview ĩrĩa njega no tũrĩgĩa na kaũndũ twĩhota kũmũ-pin down nĩgetha ndagatuĩke nĩ ona kanya kau nĩgetha nake kuria ndĩrĩ mũthondekera mweke noguo nĩguo gũtariĩ noguo nĩguo bũrũri ũcokaga na thutha ke tũigue kiugo gĩa gũtũmĩrĩria rũcinĩ rwa mũthĩ tondũ nĩ tũkwenda mwĩhoko nĩ tũkwenda tũtikae gũkua ngoro nĩ tũkwenda kũgĩa na kĩrĩgĩrĩro nĩ tũkwenda twarahũka ona twaria cio a bũrũri ona gwaiguĩka ta gwĩ kũritũ mũno ithuĩ tũgakorwo twĩna mwĩhoko nĩkĩo kiugo kĩa ũmũthĩ kĩrauga tũgũthoma Aroma 12 mũhari wa 17 ĩkuga ũũ menyai gũgathũkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte wĩciragia gwĩka maũndũ o marĩa mangĩona magĩrĩire nĩ andũ othe njokere rĩngĩ menyai gũgathũkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũru nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa amwĩkĩte wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩona magĩrĩire nĩ andũ othe ũguo nĩguo kiugo kĩrauga Aroma 12 mũhari wa 17 na ũguo nĩguo gũkwagĩrĩra na rĩrĩ harĩ mũndũ ũmwe warahũkire rũcinĩ tene na arahũka rũcinĩ tene rĩ agĩkora atĩ ndaikaire wega agĩkora nĩ areciragia ũrĩa maũndũ make mangĩagĩra nĩ aciragia ũrĩa mbeca angĩona ũrĩa angiumĩra ũguo tondũ okĩraga ũtukũ agĩthiĩ gwetha wĩra arĩa angĩikara ũguo acemanie na mbeca ciĩna gĩkũnia cigĩtwo handũ na ti-itherũ mũndũ ũcio nĩ arĩ na mwĩhoko mũnene atĩ maũndũ make nĩ mekwagĩra ĩndĩ mũndũ ũcio ndacemanirie na mbeca acemanirie na mũndũ wahũrĩtwo nĩ mĩkora na mũndũ ũcio abataraga ũteithio wake abataraga ũteithio ũrĩkũ wa gũtwarwo kuma hau arĩ atwarwo dispensary athondekwo na athondekwo mũndũ ũcio mũrorarĩ aigua ũrĩa aragia rĩ akĩmũtwara thibitarĩ mũndũ ũcio agĩthiĩ agĩthondekwo na rĩrĩa athondekirwo rĩ harĩa ahoneire rĩ noho maũndũ ma mũndũ ũyũ ũngĩ magĩrĩire tondũ mũndũ ũcio augire atĩrĩrĩ
mikorari irahurite nigetha ngwe no mundu mu arahonokia na ni ri ningumutuga ithui kaingere tukiendaga ri undu ucio tondu no amenya no nginya akirehe thibitari no nginya akorwo ni ate mahinda make gutwara mundu thibitari ithui twendaga Ngai oke muraika mutheru mwega mundu muthomu mundu wina thuti ya hoiti kuma mutwe nginya iguru ta mutungatiri roromboka tuumirerwo ro uguo nyumba kugia utheri na guke noke na makunia ma mbeca no tutieciragia ati no nyite mundu umwe guoko kana ka mundu wanyitire guoko gigateithia ni tondu wa wega wekire kawegoro kanini waririkanire gwika agatuma Ngai nake kuhingurire mirango kundu kungi na rucini ruru twatuika akunyita mundu guoko ona korwo no mundu umwe tu tuma mundu mwatheke ona korwo no mwana wa ndigwa kana ni wa barabara-ini uri ona ona korwo no ranjitu rigura ungeima ciaku marie Ngai ni onaga ithu na ithuĩ tukwire no ukorwo wina munyaka wa kwigwatira mbeca kwa M-Pesa pay bill number twikire 525241 account ni mikira kiugo inoro tuma ciringi 100 nigetha tukune mbeca mwihoko ni wa bata kirigiro turaugire nikio gituragia mundu muoyo na wandike kioneki giaku na namba nene tiga gwitigira kurota rota ringi ona korwo kia mbere gitiahingire rota kingi ona akono wageretire bread wahotanire geria ringi ni tondu Ngai wa maita maingi ni okaga na ni onaga na nikio rucini rwa umuthi tukwenda guthakariria muturire na njira njega igira kuria kwarembesha maisha namba na 52524 muthenya wa umuthi tukuhana mundu ucio wakorire mundu ahuritwo na agatiganirio ni mikora na kimuoya na agiteithiriria na nikio tukwenda gukunegerera ciringi 500 kuria kwarembesha maisha nambari 525241 maundu maku magire wendina ngiri ciaku nyingi muno kuma kuria gugwitwo cricket ni kirigiti kirigiti manajiria gugeithie sana hari kada yendagia gasi haria kirigiti iranjiria atiriri mutumia ucio ni njiguaga agikena muno ni gwikaga agitheka kuma ngoro thiini ndaigwikaga agitheka ndui hari mundu uthekaga wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha Inoro igũrũ no iracina mũhu Inoro Vital Animal Health ni makudahire cube wa gikiro kia iguru wa mahiu maku ureto Vital Block uri urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara kwina cube wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile tuli underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. turakurehera Airtel Smart Bundles njira njega ya kũrathimwo ro mweri kwĩgĩra data na marĩhi ma gũtũmana kwamũkĩra mbeca network-inĩ oro yothe na Airtel Money. Hũra *544# oro rĩu kana *334# kana Airtel app nĩguo wamũkĩre Airtel bundle ĩrĩa ĩgũgũkenia. Inoro nĩ station ya
hihi ni uwe ati marori meigweta ma UD maria uretaga nyati na ndovu rune maranyitithanio na kwendio ni kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Eni marori ma UD merugurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya magikiro kia iguru na moikaine ni uhoti wamo na hinya wamo wa guikara ihinda iraya na ningi mathondeketwo kurigana na barabara cia East Africa. Theremia biashara yaku no mitore gikiro kingi ukihuthira marori ma UD. Ni undu wohoro makiria hora 0800 724 724 kana ucerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa iria gukuhiriria umuthi na wambatiria biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Nitwacokereria muthikiriria na ruto kwamba kuhiuka imwe kwa imwe ginya kuria county ya Kiambu nigetha tuhote gukorwo tukirora maundu uria maikaire na Kiambu county ni makoretwo magikwariria we muhuri wa biashara kuo wona ukoragwo na mugunda kuo muthikiriria ati ni ihinda riega ria kuriha kindu gigwitwo land rates na kuringana na National Rating Act 2024 na the Kiambu County Valuation and Rating Act 2016 na turoda kuririkania te Kiambu County ruguru dagitari Kimani wa Matangi nitukwenda kuririkania andu othe marihe land rates kuringana na uria kwagirire nigetha ndugakorwo ukihorwo penalty muthikiriria tigera marihi maku mothe no warihe ihinda riria riagirire muthikiriria na to uguo tu besha ciaku no hote gukorwo ugithie na maratathi maku mothe na rithiti ya mwisho uria warihite na ningi no uthiurehe hare ha municipal office muthikiriria kuria mugunda waku ukoragwo kana kiaga kuikoragwo na ni makoragwo na ofici jero kwetwo municipality office kore Githurai 45 utigirira ati ni wari hamarihi maku thina maratathi maku muthikiriria urihe na ni ukuhota gukorwo giteithika na njira njega na to uguo tu riu ningi undu uria wifata ni kumenya ni makoragwo na account ya Cooperative Bank na Kiambu branch makoragwo na 011 037 154 350 01 ruguru Governor Kimani wa Matangi making Kiambu great again. Uguo no uguo tungienda muthikiriria gukurikania wikare ukimenya oguo ciegi patapata.com muthikiriria ndugetikere guikara utari na besha kuria gwa patapata maundu ni mega andu ni maregwatira besha na ihenya mithako-ini ya ligi nene ya mubira wa maguru rehotanira ginya ciringi milioni 3 thiini wa ndagika igiri guku maundu ni magirite makiria ukaheo boost odds ciaku ginya gicunji kiigana kwa igana na ukaheo bonus ya ciringi 50 igira thaka na wigwatire besha hau kuria gwa patapata.com na ligita uguo tu muthikiriria no tuguthie na mbere gukurikania ati maundu ni magagira ndenda nyoka fia kora gituhariria maundu maguthie kuria kwa rembesha maisha gwenda gutwara kwa andu megwitwo Geomotion na Shabiki Jet hihi wina gathiro rafatara kuriha ku boost biashara yaku na kana kugura thimu ingi njega makiria kuria ungionera besha cia gukinyaniria mabataro maku ma kibesha na gwa Shabiki Jet kwina kimanjika gia ciringi milioni 2 besha farifari cia kwihotanirwo igira ku uthake Shabiki Jet amukwina ciringi 50 cia kwihotanirwo wikare hau maundu makorwo makiagira na ni ngatho muthikiriria na ni rucini rwega rwa umuthi tugicokereria reke twambe tuthie moja kwa moja gukorwo tukirora uria maundu maikaire turaria horo wigie ciringi 100,000 kindu gigwitwo bonus tukari horo wigie ciringi 500,000 iria besha twitaga besha nyingi wakiruga 300 ni tondu wa muthikiriria we hau uma na ibataro ria hinahi twacoka twaingira kuri milioni 1.53 million ici turaria horo wa besha iria tukunengagiriria guku kwa Inoro na gwata oro cini tukihagaria murigo waku ucio tumite cianda kana ciande ciaku ciname ucio tumite ikorwo ginya ciena iroruha ni tondu uria kuite mirigo ni tondu wa macegera mario turite wohetwo ni tondu wa mawitikio maturite metikitio riu no twende utwike ati we ni ukuhota gwikura ni ukuhota kuhuthahuthia muturire waku murigo waku ni ugutiga kuritoha muno na watiga kuritoha muno onawe ni ugukenereruka ni tondu onawe ni ukuona kirathimo giaku rucini rwa muthe tukwenda gugutugana nikio tukwenda woe thimu yaku tukwiraga ikinya ria mbere ni kugia na witikio wa mwanya witikio wa bata witikio ria ungituma ginya irima ihote guthonga ni tondu waga witikio kwaya gutika gutire kindu uri ona no ungitikia were ngoro yaku umuthe niguo muthenya uria uturaga wetereire uingire kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 525241 account name twikire kiugo Inoro tuma ciringi 100 guku mbeca nacio ni tugukunengere
hatire rutanga muthikiriria umuthi ni muthenya uria tugaga muthenya mwega na ni muthenya wa Wednesday na WCW uguo niguo kuri no reke tobe tucoke kuria county-ini ya Kiambu nigetha turirikanie muthikiriria ati county ya Kiambu makoretwo makurubuitie na njira njega na nikio magikurubuia na njira njega no twende gukuririkania uhoro wigie uria marakurubuia na njira ya gukorwo magikwirira maundu maria makiri na momena motungata makoragwo makiheana thirikari ya county ya Kiambu county ruguru wa Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi ni maramenyithia akuri aria mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetikĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 57 kĩa watho wĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango act number 13 ya mwaka wa 2019 no matume marũa kũrĩ wabici cia sub county iria makuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 58 kĩa watho ũcio mũingĩ wa county ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo faini kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango cera wabici o yothe ya sub county ĩrĩa gũkuhĩrĩirie ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ ithatũ ndũgetĩkĩre gwĩkora hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga gwĩka ũrĩa kũbatiĩ rĩha marĩhi maku nĩguo ũkũrie county yaku ya Kiambu rungu rwa Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Thaa imwe itigarĩtie wega ndagĩka igũkinya o ndagĩka igĩrĩ tu na umuthi ari muthenya wa Wednesday thaa mwetigitie ndagika 32 mucie no wotuginotana umuthi ni muthenya wa Wednesday na rucini ro tukihagaria ithu no tugukuririkania ati maundu no mekwagira onawe warahuka ni tondu wa kora uria bururi weikaire tonyai mugunda Ngai ni ahingurite itu agatuhe mbura itikirai na ithu twihurithanie nigetha tutikana twike na ithu tugutura ati twarite ruhi rekei na ithu tutwike ati ni tukuoya kanya gaka ni tondu uria wahandire rucini ungi wahande mugwanja hade hwaini fata nĩ mĩgũnda itũ ikorwo ina irio nĩ tondu nĩ tũrĩ batara kũrĩa maũndũ nĩ maingĩ makĩrĩa kĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ itanya rĩa kana icera rĩa president no rĩrathiĩ na mbere na kũbangwo nĩgetha rĩtuĩke nĩ rĩakinyanĩra nĩ kũratuĩka ona ambunge aingĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ nĩ macokete matũra-inĩ nĩgetha mahote gũtuĩka atĩ nĩ mararanĩria na andũ ao nĩgetha kũmamũkĩra atongoria matiganĩte nĩ makoretwo marĩtie kũrĩa Nyandarua nĩ mauga rekei oke acere gũkũ gwitũ atige atwĩra maũndũ marĩa egũtwĩkĩra rekei athiĩ kũrĩa guothe angĩenda gũtonya ona Rigathĩ wa Gachagua nĩ araugire we nĩ egwĩtĩkĩra tondũ nĩ mũnene wa bũrũri na kĩhoto gĩa gũcera bũrũri wothe rĩ nĩ egwĩtĩkĩrwo akorwo agĩcera twathie thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi na mararirikania ahũri a biacara kaunti o marĩhe igoti rĩa single business permit nĩguo hote gũtwarithia na mbere tabarĩra iria ciambĩrĩirio cia ũthii wa na mbere ta kũrĩkia irathi 247 cia natharĩ makĩria ma thibitarĩ 30 njerũ ndawa na macini cia ũrigiti matawa ma barabara-inĩ barabara na mbegũ cia kũhanda ona bataraitha igoti rĩrĩ rĩrĩhagwo kũgerera bengi kana M-Pesa paybill number 4162022 account wekera namba yaku ya invoice reha marĩhi maku nĩguo kũria account yaku rungu rwa Ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi tukiugaga making Kiambu great again arĩ thinashara na nuthu mũrĩmi kambuni ya Botakem nĩ makũrehire Amito 5.7 WDG ĩno nĩ dawa ya kũhũrana na kĩgunyũ kĩa ngũnga tuta absoluta thrips red spider mite na leaf minus arĩ mĩmera mĩingĩ ukihurana na kigunyũ kĩa ngũnga mbembe-inĩ ciaku huhĩrĩria ciambĩrĩria kũmera nĩguo wĩtheme na gũthũkangio nĩ kigunyũ kĩa ngũnga tukania gramu 5 harĩ lita 20 cia maĩ na mathaa marĩa mega ma kũhuhĩrĩria nĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ rĩrĩa gũtarĩ na ũrugarĩ mũingĩ Amito 5.7 WDG nĩ ĩronekana na ithimi cia gramu 10 gramu 20 gramu 50 gramu 100 gramu 250 na kilo 1 na nĩ ĩronekana duka-inĩ ciothe cia kwendia indo cia ũrĩmi hũrĩra Samson Muriuki kũgerera 0725504039 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank.
Shehada thaa imwe nĩ tũgũkũmenyithia atĩ minista wa kĩgĩna John Mbadi gũkindĩra mĩario ya Uhuru atĩ ciringi bilioni 2 nĩ ciaiyagwo o mũthenya. Ruto gũtetia minista Mũturi akiuga ndamenyaga wĩra wake hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnene wa watho, na maabitha thirikari-inĩ gũthũrima tabarĩra iria mũgathe Ruto akarugũria icera-inĩ rĩa gĩcigo gĩa kĩrĩma-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe tabarĩra ya kũhagaria. Njĩtagwo Jeff Kuria na niĩ njĩtagwo Nyox wa Katatũ gakwĩra good morning, na tonyita ũgeni Mũhĩa wa Maina. Karibu Mũhĩa wa Maina, wĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. Thank you. Na ndiĩ na ũru nĩ ndakena nĩ kũmuona rũcinĩ twĩ gũkũ mwena ũyũ. Mwambe mwamũkĩre ngeithi, ndĩmũhe ngeithi cianyu na ngatũmwo nĩ andũ a kũrĩa gwĩtagwo rĩ Karori Banana. Karori haha Kĩambu. Banana nĩ Kĩamba Banana nĩ Kĩamba. Maranjĩra methayũ kĩndũ kĩrĩa kĩmarakarĩtie no ũhagũku wa ũgitĩri tondũ he mwanake ũmwe ũrathiaga na taxi hau ũronekanire oragĩtwo rũcinĩ rwa ira na njĩra ya kĩriga mũno. Na rĩu magakĩenda honge cia ũgitĩri cikorwo ikĩrũmanĩrĩra na ũhoro wĩgiĩ ũhagũku wa ũgitĩri kũ mwena wa Karori. Aretwo Kenneth etagwo Kenneth wa Karanja. Na Kenneth ũcio rĩ nĩ brother ya Marion ũrĩa mũrata witũ wa kũrĩa Kamidi ya Kĩambu. Pole sana. So pole sana kũrĩ family ya Marion, nĩ gũtigwo nĩ brother yake ũcio marakorire akuĩte na njĩra ya kĩriga makĩenda borithi mathuthurie. Rĩu tũgĩtigana na icio rĩ ndika nĩ mũraiguire mĩario ya mũgathe. Nĩ tũramĩiguire ira kũrĩa mararĩ kũhingũra irio cia hwaĩ-inĩ kana ĩrĩkũ. Kũrĩa thingira wa Iregi nĩ ararĩ na ithiramu, na ngwĩciria he kaũndũ a ithiramu merĩirwo kegiĩ policy mendaga gakinyanĩrio nĩ thirikari. Rĩu nĩ wakĩmenya tũkĩrĩ ihinda-inĩ rĩa Ramadhan moka mararandũra marera munene kaũndũ karĩa gakinyire ha. Rĩu munene nĩ rĩrĩa arakĩrũgamire gũkĩaria rĩ na kĩarahe mũndũ araikirie rungu rwa bathi JB Mũturi arauga hĩndĩ ĩrĩa mwĩrĩga gũkũ munene wa watho rĩ ũrĩa warĩ ho ndoĩ wĩra ahũthire kiugo incompetent na aracoka aroiga nĩ ndĩracokire ndĩramũhe mũtumia mwega mũno ũĩ wĩra tanjĩrai atĩrĩrĩ no heanaga wĩra nĩ president. Ũthũrimi ndwathũrimĩtwo no karona tondũ we mwenye nĩ akoretwo akiuga mũno atongoria arĩa aheire wĩra aingĩ ao matirataũkwo nĩ wĩra rĩ. Nĩ kuga acagũrĩte ndudi ya minister ĩtakinyanĩirie ikĩro, hihi nĩ tondũ wa political kana nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti. Na tondũ nĩ auga maũndũ ta macio mũingĩ-inĩ na JB arĩ o thirikari-inĩ yake rĩ nĩ tũgũtuĩka ona rĩu kũu arĩ no competent kana nĩ tondũ JB nĩ akoretwo akĩoneka akiuga maũndũ marĩa president atekwenda kuigua makiugwo nĩkĩo atuĩka incompetent. Tũingĩre ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo, mau no marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrorera na mohoro-inĩ maitũ nĩ tũgũkũrehera ciehanda thaa ĩmwe. Haha hena kabica ka mũndũ ũgwĩtwo Riggy G arĩtie ahingũrĩtie maitho ahana tarĩ mũndũ Raina oete guoko igũrũ na gatuĩka Gachagua akanyaga breki. Rĩu kũratuĩka ũrĩa warĩ mũnini wa president William Ruto nĩ ambĩte gũkinya makinya merĩ thutha moteti na akauga rĩu ona mĩario akoretwo akĩrũnga president na thirikari yake ĩkamba gũkorwo ĩhorerete nĩ tondũ rĩu araugire president Ruto nĩ mũtongoria wa bũrũri nena wĩyathi wa kũruta wĩra na gũthiĩ gũcera kũndũ guothe thĩinĩ wa kĩrĩma, na agakiuga atĩ no ũrĩa niĩ ngũmwĩra nĩ atĩ atigĩrĩre maũndũ marĩa eranĩire miradi ĩrĩa yothe akoretwo eranĩire kĩrĩma-inĩ ona ĩrĩa yarĩ kuo kuma hĩndĩ ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩtarĩ yarĩka nĩ yakorwo
agĩkĩrĩrwo rĩu ningĩ ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩ arakoretwo akĩoneka agĩthiĩ ceceni-inĩ cia televisioni cia redio na mĩtambo ya ũkinyanĩria kũrĩa arathiaga gũtuĩka atĩ nĩ address maũndũ ma bũrũri kũratuĩka ona kuo rĩu nĩ akoretwo agĩtwo ndarathiĩ na ici cia karatathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na gakerĩ niĩ nĩ ndarũga nginya karatathi-inĩ ga kenda ndakora Kisanga Kipusa akigundua mume aliagiza asihudhurie mazishi yake. Mwiritu ũmwe nĩ amakĩtio nĩ gĩko kĩa mũrũme araugire atĩ niĩ ngĩgakua mũtumia ũyũ wakwa ndakanakuhĩrĩrie nginya mathiko makwa, ndakanakuhĩrĩrie mbĩrĩra yakwa, ndakanakuhĩrĩrie ithandũkũ rĩakwa. Mũtumia ũcio nĩ ararakarire mũno, ararigwo atĩrĩrĩ ĩka mũthuri ũyũ wakwa akoragwo anguĩte atĩa rĩu na arenda gũkorwo akĩũra thame kũu. Aibu mwana kamati wa kanisa akifumaniwa na pastor akiwa na kimanda. Mutumia ũmwe kana mũndũ ũmwe ũrũgamĩrĩire maũndũ ma kanitha nĩ arakorereirwo handũ aikarĩte handũ mena mũhiki, marakorirwo makĩnyua na makĩrĩa makenete mũno, na mũndũ ũcio nĩ ũkoragwo arĩ ũthiũ wa kanitha-rĩ kũrariga nĩ atĩa kũrathi na mbere, gũtirĩ kũramenyekana wega, no kũratuĩka ahota gũkorwo akĩingatwo kanitha with immediate effect. Ũguo nĩguo kũrĩ. Gatuthie ngathĩti-inĩ ya Business Daily na kũrerĩkana mabengi marĩa metagwo commercial banks nĩ matigĩte gũkorwo magĩkombithia parastatal mbeca nginya ciringi bilioni 30.9 kũringana na watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ minister wa mbeca ũgwĩtwo John Mbadi. Kũrerĩkana parastatals nĩ ikoretwo igĩkomberwo mbeca na njĩra nene mũno, no nĩ tondũ ũrĩa nyingĩ cikoretwo cigĩthiĩ hathara na ũrĩa gũkoretwo gũtarĩ na mbeca, kũrerĩkana atĩ nyingĩ ciacio ciambĩte gũkorwo ikĩrũgamio itigakomberwo mbeca kũringana na ũrĩa John Mbadi akoretwo akiuga. Reke tũrore ciĩgiĩ ũcenjania wa mbeca mũthikĩrĩria. Dola ya Amerika ĩrĩ ciringi 129.3 nĩ kũgwa tondũ Tuesday Monday yarĩ ciringi 129.3, nayo pound ĩrĩ ciringi 161 gũkũ euro ĩkĩrũgamĩra ciringi 141. Ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ, na to ũguo tu mũthikĩrĩria, ũmũthĩ no twende gũkũnengereria mbeca. Ũngĩnengererio kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni nuthu ũngĩka atĩa nacio? Nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũgĩbanga na njĩra njega, na nĩkĩo tũngĩenda gũkũnengereria kĩmanjĩka gĩkĩ gĩa ciringi 100,000, 200,000, 300,000 wona wathiĩ kwa M-Pesa paybill number nambari 525241, nambari 525241, account name nĩ kiugo inoro, amount nĩ ciringi 100. we ũmũthĩ ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbeca ici ciringi 500. na mũthenya wa ira harĩ andũ tũraheire mbeca na matinoya, ũmũthĩ no tũgũkorwo tũgĩbuatĩrĩra arĩa tũgũkorwo tũkĩhe. Ũguo no gwĩbanga, oya thimũ yaku gũra voucher kwa M-Pesa paybill number 525241. Page 1 ya ngathĩti ya The Standard ĩrauga atĩa mũhĩa wa Maina? Ngathĩti ya The Standard ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ nĩ cia mũthuri ũgwĩtwo Onesmus Kipchumba Murkomen ĩramwĩta below average CS. Nĩ minister nĩ araruta wĩra no kĩrĩa angĩheo nĩ ta grade ya D kana D minus, korwo nĩ kĩgeranio aramakĩrwo kuma hĩndĩ ĩrĩa aheirwo wĩra. Ngathĩti ĩkoiga Murkomen nĩ aririkanagwo mũno nĩ ũndũ wa kwĩhumba nguo cia goro, mĩgathĩ na thaa ya mamirioni ma mbeca. No wĩra ũrĩa ũrĩ wa bata piũ ũrĩa ũrahutia mũkenya wothe na ũrĩa athukĩirwo nĩ bũrũri wa kũheana ũgitĩri wa thĩiniĩ, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngathĩti ya The Standard ĩroiga nĩ arĩkĩtie kũremwo nĩguo. Akenya maraikara na wagagu. Kinaĩ kana mĩkora ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩra Akenya matekũguoyoha. Nacio itoi cia wĩkinaĩ nginya nĩ ciĩrĩga kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, kũndũ ciakorire etĩkia ndini ya Ithĩramu hĩndĩ mahingũra hĩndĩ ĩno ya mweri mũtheru wa Ramadhan na makĩmahunjĩria na kũmahe irio. Ngathĩti ĩno ĩratwĩra maya marahanĩka tĩri-inĩ wa bũrũri wa Kenya, kinaĩ na mĩkora magĩthiĩ na mbere kwĩgangarĩra bũrũri witũ wa Kenya kumagia mataũni-inĩ nginyagia kũrĩa icagi-inĩ. Ngathĩti ĩramwĩta Mese Murkomen ĩgatũmenyithia kũrĩ na andũ makĩria ma 30 marĩkĩtie kũragwo mwaka-inĩ ũyũ wiki tu nĩ kinaĩ
na kũrĩ na thigari makĩria ma 3,000 na maabitha 1,500 a mbũtũ cia ita cia KDF matũmĩtwo kũrĩa rũgongo rwa Rift Valley kũhũrana na wĩkinaĩ. Njũragano ici irahanĩka ororĩ kana ciĩko ici irahanĩka rĩrĩ kũrarĩ na njũragano njũru mũthia-inĩ wa kiumia ĩrĩa itoi cia gĩkundi kĩa Al-Shabab irathire kũrĩa Garissa irahithũkĩra kambĩ ya maabitha mũhohio NPR na iroraga 6. Ngathĩti ĩkoiga thirikari ya Amerika nayo nĩrakorirwo yarutĩra raia ayo mĩkana ĩkĩmera kũrĩ na icigo imwe cia bũrũri wa Kenya matagĩrĩirwo gũcera nĩ ũndũ wa ũgitĩri wao, na kũrerĩkana kumagia macibũ maabitha mũhohio nginyagia a Kenya kawaida gũtirĩ mũndũ ũngiuga ũgitĩri wake hihi nĩ mwĩkĩrĩre. No thĩna ũyũ wothe nĩ ũrorota ciara nginyagia kũrĩ atongoria aitũ a kĩũteti, tondũ nĩ kũrerĩkana onao marĩ na mũcango mũnene mũno. Arĩmwe ao nĩ makoretwo magĩcogera mũingĩ na magacogera bara, na nĩ ũndũ ũrathatia nginyagia mĩto ya honge cia ũgitĩri ya kũiga ũgitĩri na kũgitĩra mĩoyo na indo cia a Kenya. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi-inĩ ga kana thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard. Wathiĩ karatathi-inĩ ga kana nĩ ũgũkora Murkomen arĩ na mũtumia ũretwo Mama Elizabeth Auma Ogega. Ũyũ nĩ nyina wa Brian Odhiambo, mwanake ũrĩa nake wanyitirwo mĩgwate nĩ thigari cia ngĩmu kũrĩa rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ iria-inĩ rĩa mũciĩ wa Naikuru, na nginyagia ũmũthĩ ndaigana kuonekana. Murkomen nĩ erĩga kũrĩa mwena wa Naikuru mũcemanio-inĩ wa kuoithania ibandĩ hĩndĩ ĩrĩa mami wa mwanake ũyũ aumĩrire na agĩkorwo akĩrũgamia mĩario ya Murkomen na akĩranĩra nĩ egũtigĩrĩra thigari cia ngĩmu nĩ ciaruta mwanake ũyũ. Nginya ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ wonekanĩte. Nĩ mũkũririkana kwĩ hĩndĩ mũgathe William Ruto erĩga gũtabania icera mweri-inĩ wa kerĩ kũrĩa gĩtaro-inĩ kĩa rũgongo rwa bũrũri, agĩthiĩ mwena wa Mandera icera rĩake rĩtanambĩrĩria itoi cia Al-Shabab igĩkĩra mũhaka igĩthiĩ ikĩnyita macibũ 5 mĩgwate. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩrageria gwetha ũrĩa megũcokio, nginya ũmũthĩ gũtirũĩkaine kana gũtiũĩ kana nĩ macokirio kana matiacokirio. Maya mothe marahanĩka rĩrĩ waziri ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen wĩra wake ũrĩa ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ũronekana to mũremete. Magavana magĩtongorio nĩ Khalif wa kũrĩa mwena wa rũgongo rwa bũrũri nĩ maroiga gavana ũretwo Mohamed Khalif wa Mandera maroiga thirikari nĩ ĩronania nĩ ĩremetwo nĩ kũhũthĩra riboti cia rũhonge rwa ũgacerũ kana intelligence kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Karatathi gaka gakana nĩho ũhoro ũcio ũtambũrũkĩirio. Ga gatano nĩ cia mũgathe William Ruto, nĩ tũrerwo araigua arĩ mũhiũ na rĩngĩ akaigua arĩ mũhehu atanambĩrĩria icera rĩa kũrĩa kĩrĩma-inĩ. Kĩrĩma nĩ kĩronekana ta kĩmũhũgũkĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa maikanirie nja na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na akĩhagũrwo, na kũrĩ na thiriti amwe a mũndũ ũgwĩtwo William Ruto maramwĩra icera rĩaku kĩrĩma-inĩ rĩtiroka wega, tondũ rĩroka hĩndĩ ĩno marakorirwo makindĩra ũnyitanĩri na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Mheshimiwa Raila Odinga. Andũ a kĩrĩma-inĩ makaigua ta marĩkĩtie gũtirikwo na Ruto agathiĩ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM kũrĩa mũndũ macindanaga nake. Kũrĩ ona athiriti aingĩ kana ambunge kuma kĩrĩma-inĩ magĩtongorio nĩ Ndĩndĩ Nyoro, na arĩa angĩ mararĩ athiriti kana arĩa angĩ mararĩ athiriti a Gachagua marĩkĩtie kũrutwo kamĩtĩ-inĩ cia mbunge. Kũrĩ na andũ maramwĩra ũgĩũka icera-inĩ rĩu ndũgeterere gũkorwo kĩamũkĩrwo na njĩra ĩyo nene. Icio nĩ ndahinyia, no twacoka karatathi-inĩ ga kerĩ tondũ ambunge nĩ makire nyũmba ya birioni 11 na makiuga matikathiĩ mũkawa-inĩ marĩikaraga wabici ĩyo ĩtagwo Bunge Towers. Nĩ mathamire kana matiathamire? Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ thegia wa kũhũthĩra mabirioni ma mbeca cia mũingĩ, rĩu obici ici cikaraga oro ũguo nĩ tondũ ta rĩu komiti ciothe cia bunge iria ibataire gwĩkĩrwo rumu-inĩ iria ciathondekirwo na igĩtengwo ciĩ cia mawĩra maya ikoragwo igĩkĩrwo mĩkawa-inĩ, na to mĩkawa-inĩ kũratuĩka nĩ mĩkawa ĩrĩa ya riri mũno. Ũguo nĩ kuga mbeca cia mũingĩ ikoragwo ikĩhũthĩka nĩ tondũ no nginya mareheo nginya mbeca rĩrĩa maikara thĩ. Nĩ kũratuĩka atĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kũrĩ na komiti iria ihanaga ta ona ciathamirio na iticemanagia kũrĩa obici, ithiaga mĩkawa-inĩ either gũkũ Nairobi ona kana nja wa Nairobi. Ta thikĩrĩriai, ĩmwe ya mĩkawa ĩrĩa ĩkoretwo yendekithĩtio mũno nĩ mũkawa wa riri wa 4 Points by Sheraton kũrĩa JKIA. Nĩ kũrĩ na Hilton Garden Inn, Mombasa
Mombasa Road na nĩ kũrĩ na Holiday Inn na kũrĩa mwena wa Two Rivers. Kuma atĩ mwambĩrĩrio wa tarĩki 24 kũratuĩka kũrĩa committee ya Blue Economy maĩ na ũhoro wa irrigation nĩ mathamirie ũtungata na mĩcemanio yao kuma kũrĩa Bunge Towers na magĩthiĩ kũrĩa Hilton Garden kũrĩa mwena wa Mombasa Road. Kũratuĩka atĩ nĩkuo makoretwo magĩcemania mũkawa-inĩ ũcio wa riri, ona thegia ya gũtuĩka atĩ nĩ kwarĩ na wĩiguano atĩ mĩcemanio ta ĩno ĩgekĩkagĩra kũrĩa maobici-inĩ. Ona to nĩ tondũ ndakora Public Investment Committee nĩyo PIC ona rĩu arĩa maroraga ũhoro wa governance na gĩthomo rĩu kwa ihinda rĩrĩ me kũndũ mũkawa-inĩ kũrĩa mwena wa Two Rivers kũrĩa marathiĩ na mbere na mĩcemanio. Nĩ ũhoro wa kĩeha, nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca cia mũingĩ atĩ magĩthiĩ mĩkawa ya riri na magatiga maobici marĩa makĩtwo na mbeca cia mũingĩ. Koguo mũkenya no ekũbatara kũrĩha igoti makĩria nĩgetha kũhingia maũndũ macio. Seneta arĩa maraikarire thĩ mũthenya wa ira makĩrora riboti ya kũrĩa mwena wa Busia County ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Okia Omutata nĩ araririe arauga tigai gũka gũtũhenia gũkũ, tigai kũhaka riboti yanyu maguta ĩnyoroke kũnyoroka. Ĩrai komiti ĩno ũrĩa Kenya makoretwo magĩkua kwa atumia arĩa maragĩa twana nĩ tondũ wa mathibitarĩ matuĩkire tarĩ mĩtego kũrĩa Kenya mathiaga gũkuĩra kuo. Ici cia gatathinĩ gaka gakerĩ no cia gatatũ nĩ iria tũkũhutĩtie tũkĩambĩrĩria, nĩ tondũ rĩu mũteteri ũmwe wa ihoto cia o mũndũ gũkũ bũrũri-inĩ ũretwo Evans Kĩmori nĩ andĩkĩte marũa kũrĩ bũrũri wa Amerika gwata kũrĩ president wake Donald Trump akiuga nĩ mekwenda governor wa kũrĩa mwena wa Naikuru nĩwe Susan Kĩhĩka acokio gũkũ bũrũri-inĩ. Susan Kĩhĩka athire kũrĩa bũrũri-inĩ mĩeri 5 mĩthiru thutha gũtuĩka atĩ we nĩ akorirwo akĩũrio athiĩte kũrĩ Januari 17 nĩ aumĩrire na agĩtarĩria mũingĩ atĩ athiĩte rũtha rwa kũheo twana. No hĩndĩ ĩno ya wagi wake nĩ akoretwo atĩ agĩcemania na andũ arĩa akoretwo akĩona kana gũtũma maũndũ marĩa areka kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria. Kiumia gĩthiru mũndũ ũgwĩtwo Kĩmori na aikari a Naikuru megũkinya o 2,000 nĩ mandĩkire petition ĩrĩa yatwarirwo kũrĩa thĩinĩ wa bunge na rĩu magĩkorwo makĩhetwo thikũ 14 iria igagĩkorwo igĩtuĩka atĩ o nĩ magĩrĩire gũkorwo magĩcokia na mauge ũrĩa gũgũikara. Ici cia gatathinĩ gaka gatatũ makiuga ithuĩ tũrenda mũndũ ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka eyumĩrie we mwene. Araugire handũ-inĩ ha aikari a Naikuru nĩ ngũria na gĩtĩo kĩnene atĩ intervention yaku ũhote gũ-facilitate nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo Susan Kĩhĩka acoke gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya oke atwarithie na mbere ũtungata ũrĩa twamũheire. Andũ a Naikuru, good morning. Tutigarĩtie ndagĩka oro 12 nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria mũthikĩrĩria no gũkũririkania atĩ ũmũthĩ tũtikaire ũru, tũikaire twĩna mbeca tũngĩenda gũkũnengereria nĩgetha maũndũ maku makorwo makĩagĩra. Mũthenya wa ira mbere ya kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathũrima makamishna oro ũndũ ũmwe na chairman wa IEBC nĩ ĩrakorirwo ĩkĩũria andũ ana ciũria Erastus Ethekon, mũndũ ũgwĩtwo Jacob Ngwele na Kakai Kissinger oro ũndũ ũmwe na Joy Brenda Masinde Mdivo igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa manacemania namo nĩ magwetetwo thĩinĩ wa wĩici wa mbeca cia mũingĩ na nĩ kũrĩ marakiuga o nĩ makorirwo magĩka ũrĩa kwagĩrĩire na angĩkorwo nĩ magekora hatĩka-inĩ ya maũndũ matarĩ mega no gũtiga mangĩtiga wĩra na maratindĩkirwo na njĩra nene mũno nĩgetha makorwo magĩcokia ciũria ta mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Kissinger Kakai arĩ kũrĩa kwa judiciary kũrĩ nyũmba ĩrĩkanaga yagũrirwo na yagũrirwo mũgarũ na watho no arauga ũguo tiguo kwarĩ cia karatathi-inĩ gaka na kũrerĩkana thĩinĩ wa matĩri kana tĩri witũ mũingĩ waguo nĩ ũkoretwo wĩna kana wagĩte minerals na bataraitha ĩrĩa tũrona tũtarĩ nayo ũgatuĩka atĩ matĩri maitũ matirĩ kĩndũ marakorwo makĩruta. Ũhoro ũyũ wĩ hau karatathi-inĩ gaka ga 10 mũthikĩrĩria ũkĩrĩkana atĩ mahinda ma mahanda nĩ marĩkĩtie gũkinya gatagatĩ ka mweri wa gatatũ, mweri wa kana na mweri wa gatano na arĩmi nĩ maikarĩte marĩte raini kũrĩa kwa National Cereals and Produce Board na kũrerĩkana atĩ gũtirĩ kũronekana kwĩna fertilizer nĩ nyinyi na gũtuĩka PS wa maũndũ ma agriculture araugire mena makĩria ma fertilizer milioni 1 ĩkomete kũrĩa makũmbĩ-inĩ andũ matige kũnegena.
cia karatathi ga 14 nĩ kũrarĩkana kwahaya gũkorwo kũrĩ na haho o rĩrĩa arutwo a universities matarĩ maretwo kũrĩa gwa KUPS cia karatathi-inĩ kau ga 14 nayo kambuni ya EABL nĩ yambĩte gũkorwo ehuhĩtie thutha wa cira ũrĩa ũkoretwo wĩkuo gatagatĩ kao na KRA wa ciringi mirioni 486 gũkorwo ũrũgamĩtio. Ndĩrathoma ũguo na ihenya nĩgetha rĩrĩ ngũkore page 16 tũrĩkĩrĩrie na gũthoma ngathĩti ya Nation page 01. Karatathi ga 16 haha nĩ ndakora mũthuri ũretwo Baba Yao ehumbĩte thũmbĩ nĩ aroneka nĩ arĩkia gĩthomo kĩa university kũrĩa university retwo Punjab ya India hakandĩkwo Baba, arafu Yao hena kĩo nĩ mũhuko mũnene mũno ũihũire mbeca. Ũyũ nĩ Ferdinand Waititu. Rĩu nĩ twathiĩ gabica-inĩ ga kerĩ, maũndũ nĩ magarũrũkanwo, nĩ ehumba nguo cia UDA no acoka atũmwo kũrĩa Kamĩtĩ. Baba Yao acokete akohwo mũnyororo mũritũ mũno na rĩu haha no anyitĩte kĩo kana gĩziro gĩkĩ anyitĩte kĩronania nĩ mũndũ ũrĩ kũrĩa thĩinĩ na nĩ muohe mĩnyororo ici hau karatathi-inĩ ga 16. No hau magũrũ-inĩ nĩ ndona rũgano rwandĩkĩtwo nĩ Faith Wekesa akiuga moritũ marĩa mokanagia na atumia kũhikĩra mũndũ wĩ ngumo rũkarongorerio rũgano rwa Mama Rachel Ruto hĩndĩ ĩrĩa ararĩ mũgeni wa queen wa kũrĩa gũgwĩtwo Netherlands. Andũ nĩ mamũrĩkire mwĩhumbĩre mũno nyokabi. Ketukinyie ndeto icio hau cia ngathĩti ya The Standard page 1 ya ngathĩti ya Nation irauga icio na nĩ tũgũcirora ciahata thaa ĩmwe nĩ tondũ nĩ kũhithũrĩtio ũrĩa makaunti maitũ makoretwo makiungumia kũgerera macira marĩa makoretwo magĩkĩka, gũgatuĩka atĩ nĩ maregaga gũtũmĩra mawokiri marĩa mena kũrĩa kaunti-inĩ magathiĩ gwetha motungata ma kũrũgamĩrĩrwo kũrĩa magoti-inĩ nĩ makambuni mangĩ. Kũratuĩka nĩ kũrĩ na obitha arĩa nĩ aungumania manyitanagĩra na kambuni cia mawakiri nĩgetha maungumie mabilioni. Tathikĩrĩriai, tũkũgweta ĩno atĩ kwĩna kaunti ĩrarĩhire ciringi mirioni 10 kwĩrũĩrĩra cira-inĩ ũrĩa mambĩkĩirwo ũrĩa mabataire kũrĩha mũigana wa ciringi mirioni 1. Rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ makũmakania, no Nairobi atĩ mabataire gũkorwo makĩrĩha bilioni 21.37. Ngai twĩ mbia nyingĩ atĩa. Icera rĩa Ruto naruo kĩrĩma-inĩ nĩ rĩragĩtuĩka atĩ nĩ rĩambĩtie gũthondekwo gwatania aruna ake arĩa nĩ ambunge kuma kĩrĩma-inĩ, no nĩ kũratuĩka atĩ arĩa nao makĩrĩ aruna hakuhĩ a Gachagua nĩ mararĩteanĩria cia kũrĩa kwa IBC. Mũndũ ũgwĩtwo Erastus Ethekon, mũndũ ũgwĩtwo Francis Kissinger, Jacob Ngwele na mũndũ ũgwĩtwo Joy Midivo nĩ megũkorwo magĩikarĩra gaturwa karĩa kahiũ macokie ciũrio mũthĩ. Nĩ marekire ciĩko icio kũrĩa gwa Kenya Airways thutha wa kũhuhĩrĩrio marathondekire mena baita ya bilioni 5 na mirioni 400 thutha wa kũrĩha igoti 5.4 billion. Bas ketukinyie hau muthikĩrĩria gatuni ka mũthĩ nĩ kega biũ. Kamũrĩkĩte andũ megwĩtwo William na Justin, nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi na mũndũ ũgwĩtwo Raila arauga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ thĩinĩ wa thirikari no arora gĩtĩ kĩa ũnene rĩ gĩikarĩrwo nĩ William ona security rĩ mena Raila aramũria lile nĩguo kũrathi na mbere lile bũrũri ũyũ witũ wa Kenya rĩ wa maũndũ maingĩ na no wega tondũ ũguo nĩguo gũikarĩte. Reke twambe tũkinyie hau ngathĩti citũ mũthikĩrĩria arĩ thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka oro 3. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungi ndingikuria tiga okomboka. Watara expenses ya production ni uragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito mere. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi 100 ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 naguo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthingi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 31 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Laikipia. Murimi
kundu kuingi ni gukoretwo kwarite muno na muno makiria mwena wa Laikipia. Umuthi tukiri guku ndagweta Laikipia itura ni ria Ntirikuma na watonya hau thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona waru irimitwo na njira njega muno na ndungiona ta yumite riua-ini. Gitumi ni tondu mweneyo ni uyu uhoro wa urimi wa mai no tari na mai reke njuge no uremwo ni kurima muno makiria indo cia gukuhe mbeca. Gitumi ni tondu uririmanagiria na andu aria angi indo ciaku ikoimaniria na ni undu wa gitumi kiu thoko ekaga. Jita Patrick Maina wa Kahembe. Patrick Maina aikaraga guku Laikipia East na Nyuki Ward. Itura riri ritu ritagwo Nturukuma. Nie ni njikarite guku kwa kahinda riu ka miaka irathio 2022 nigeretie maundu maingi ngakinyira ni kuona ati ungikorwo we ni witaga murimi kindu kia mbere ugithie mugunda kuga ni kurima amba wicirie uhoro wa mai utageciria uhoro wa mai ndukanecirie uhoro wa urimi. Bwana Maina we nioi muno uhoro wa kuiga mai ungiciria guku turi gwitago Laikipia muno muno Nyeri ino mweno wa Kieni. Mundu utari mai gwiciria onake ni okite akona ati gutiri undu angihota gwika ahana ta murimi. Mundu wothe wi guku mweno wa Kieni kia Laikipia kia Nyeri kia Meru ungikorwo gutiri handu uigagira mai kana ukorwo na mai maku gutiri undu ungiuka ukorwo uri urimi-ini. Ona kungiura guku undu uria munene ungihota gwika no gugethire tumai twaku twa kunywa na ringi twa gukirora mahiu maku na urimi munini tondu mwena uyu ni kwaraga mu. Thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 ni ukuona demu Bwana Maina akite na niwe koretwo irerete waru ucio na riu haria watigaria ugukurio ni mbura. Waru ino yakwa nguritie na mai tari guku tutierigite mbura no kabura kanini tu karatatire kiumia githiru no ngimirora ni undu wa mai macio ni urakiona uria raihite nginya hakuhi njohero na nigu expect waru ino ri no nginya irikorwo ina kindu tondu wa mbere yakura na tumai turia na kwina urugari muingi. Korwo ndire na mai macio tutingiraria uhoro wa waru na tutingire na kindu mugunda kungihana ota guku kungi migunda yumite kuma piu gutingire kindu no rukungu. Mai makwa tari umaria urona ngirima namo ndekaga kuma rufu-ini ciakwa cia nyumba ninjikirite gutters ngacoka ngekira down takes pipe iria itwarite mai nginya demu-ini iria ndiigagira to iyo niyo storage yakwa niho ndutaga ngamahuthira na njira iria ciagiriire nginya riria mbura ikaura. Na njira nguhi haha ni kumwonereria ati mundu wothe utari na storage ya mai kana tumite store ya mai nene ingiiga mai at least makinye mieri 3 uguo ndikuona uria angihota kurima tondu guku no nginya ukorwo wiigeire mai nikihote gusurvive. Ringi mai maya no makorwo maigitwo hari demu ndiyakiire nie ta murimi tukorwo ringi twina demu ya community kana tugiakirwo demu ta ici tuigwa ikiro nene iria tugwakirwo tugacoka tukareherwo mai na miberethi ni thirikari. Na kwoguo ungikorwo tari line-ini icio cia kwiigira mai ni nguona ari wega kweherania tondu wa mbere no athara ukuingiria kuga uhande weterere mbura. Reke njuge ati thirikari yanaria muno uhoro wa gwaka demu guku Laikipia niguo arimi marimage na mai ona Bwana Maina haha noi kaundu kau ni kaundu konetwo tene nginya hindi ya Kibaki ni kwa design to dam ire kuo ciatwika ni kindu ithano uguo ire ciatwika igwako nikio ikorwo ikirora aturi a guku Kieni na korwo demu icio tuge ni ciarikire kuringana na matanya macio mekirite ho ni thirikari hindi iyo ri guku tha ici kungirikana na gutire irio tungira import kuma na nja na nikio riu nie tani riu ndi murimi uguo kwa niaba ya arimi aria angi no njurie thirikari ino iri kuo itwakire onogo ndingikihota icio ithano ri nigitwakire ona kamwe karia tungihota at least tukona mai maitu makunywa na andu aria angi makona kindu gia kuhe ng'ombe ciao tondu ino ni Canaan no gukorwo na iria na vegetables na maundu mothe ma irio ici tuga cia mieri 3 tondu tiri witu ni munoru kiria twagite ni mai. Ni wega kuga ati Bwana Maina ni athomeire uhoro wa gwikira mai na riu ona ndarahuthira drips tondu ena njira njeru ya kuhura mai. Ni njui uhoro wa mai ndingorwo ndi irrigation technician na ndurite hurite mai na drip tondu o uria turathie technology ikiambatagira ri ni gukite njira ingi na tariu uguo niturahuthira kindu gitago rain horse ambaye ni ratuteithia muno ikiritwo na njira iria yagiriire ni undu riria kwarite ni ukuhota kuhe irio icio mai igakuru kuma na iguru na tiri
nĩ wega hihi ũtananyita na njĩra njega ũmenye rĩu kwĩna rain horse. Rain horse harĩ arĩa matakũnyita nĩ kĩrĩ no mũthemba wa drip, lakini ĩyo ĩrahũra ĩrĩ overhead irrigation, no pipe teno ya drip na ĩkomagio ta drip tĩri-inĩ na ĩgacoka ĩgatũratũrwo tũmarima. Mĩhũrĩre yayo ya maĩ ĩthiĩte kũhanana na sprinkler, no nĩ ĩkĩhũraga haraihu gũkĩra sprinkler. Niĩ hau ndikuongerera, no nĩ ngũtũma thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩguo wĩonere wĩra wa Bwana Maina, na hau hangĩ namba yake nĩ 0722 944 736 0722 944 736. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Ntirukuma, njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mũgambo wa Mũrĩmi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩ igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa. Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria korwo gekĩrwo miri hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Thaa ĩmwe kahĩtũkia ndagĩka 2 kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ. No ririkane atĩ 500 no igwetereire na kwĩgũrĩra voucher nĩ gũkoragwo kũrĩ kwega. Inoro Oroshine. Minister wa kĩgĩna John Mbadi gũkindĩra mĩario yarĩtio nĩ President wa kana Uhuru wa Kenyatta akiuga ciringi bilioni 4 nĩ ciagwo o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ. Ruto gũtetia Minister wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi akiuga ndamenyaga wĩra wake hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnene wa watho, na maabitha thirikari rĩu nĩ mambĩrĩirie gũthũrima tabarĩra iria mũgathe Ruto akarugũria hĩndĩ ya icera rĩake gĩcigo-inĩ gĩa kĩrĩma-inĩ kiumia gĩũkĩte. Rũcinĩ rwega ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM, mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe marĩa tũrakũrehera kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Akenya nĩ mathingatĩte thirikari ĩtige kũgonderera rĩngĩ mbara-inĩ ya kũhũrana na ndamathia ya ungumania ĩrĩa ĩtuĩkĩte kĩremithia kĩnene harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. Ũhoro ũyũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩario ĩraririo nĩ Minister wa kĩgĩna John Mbadi agĩkindĩra ndũmĩrĩri yaheanĩtwo nĩ mũtongoria wa kana mũgathe Uhuru wa Kenyatta ũrĩa wahithũririe atĩ ciringi bilioni 2 nĩ ciagwo o mũthenya. Na mĩario-inĩ yake Mbadi nĩ orĩtie arĩa ungumania manyihia ũkoroku wao harĩ indo cia mũingĩ, akiuga angĩkorwo kũiyagwo ciringi bilioni 2 o mũthenya ũkoroku wao ũbatiĩ kũnyihanyiha, bũrũri ũkoragwo nĩ narĩ nuthu ya mbeca icio nĩguo kũhonokia kĩgĩna kĩa ũkũria. Na matũũra-inĩ a Kenya nĩ marutĩte mahĩtia mwerekero ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta arĩ kũhũrana na ungumania, ĩkiuga atongoria arĩa marĩ igweta thirikari-inĩ ona marĩte indo cia mũingĩ no maunagĩrwo maitho nĩ watho. Joeli Kimani wa Njũgũna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. If we can just reduce our appetite for stealing, we say consciously, if you are stealing 1,000, reduce it to 500. If we consciously reduce the theft to 1 billion, it means we'll be saving 1 billion per day for 365 days. In a year, you will save 365 billion shillings. That is more than the external borrowing per year. Neuge wa Minister wa kĩgĩna John Mbadi ũrĩa wamũkĩrĩtwo nĩ a Kenya na mawoni ngũrani, aikari mwena wa Moro makĩagĩra mwĩhoko wĩra wake kuona ciĩko cia ngukumio cithiĩte na mbere na kuongerereka, makĩmũria oke na kĩhonia gĩa thĩna ũyũ. Kĩmako mũno na mũndũ no arigwo nĩ kũ Kenyans tukĩrorete rĩrĩa Minister of Finance ekũrũgama na agatĩtĩrithia na akauga atĩ nĩ kũraiywo bilioni 2 every day. No anjĩrĩa ngĩhe Kenyans
nĩ atĩ arera arĩa maraungumania mbeca icio maiye kahora kana marie kahora maungumanie kahora rĩu nĩ anja minister mugima ekuheana minister ũrĩa tũrarĩ na mwĩhoko nake atĩ nĩ ekuheana solution njega mũno thĩinĩ wa ministry ĩyo. No njũrie atĩrĩrĩ, atongoria twathurire rĩ kaĩ matarĩ na bata wa gũthiĩ gũteithĩrĩria mũingĩ angĩkorwo nĩ gũ encourage mara encourage atĩ gũthiĩ na mbere kũiywo thĩinĩ wa bũrũri na nĩguo tũthĩnire na nĩguo indo ciagire ariguo mwananchi ahinyĩrĩrĩkire ndarĩ na mbeca iramũrutĩra wĩra. Maugĩte thirikari ndĩkoretwo ĩgĩtwarithia haro ya ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra njega kuona aingĩ arĩa macukĩirwo mahĩtia ma ungumania makoretwo makĩrekererio na kũhũrwo faini cia mbeca nini ona thengia wao gũkorwo maungumĩtie mabirioni ma mbeca. Ũhoro wa thirikari kũrũa na ungumania tũtirona tondũ tarĩu ũngĩthiĩ nginya mwena ũngĩ wa SHA tũtimenyaga mbeca icio kũrĩa cithiaga ona mũndũ nĩ arabũcwo ũrĩhe nĩgetha mũndũ ũrĩa atwara thibitarĩ athiĩ kuo no wathiĩ kũu mbia nĩ ũrĩhaga no kũrĩa citiraruta wĩra ũgakora ona kiwango kĩrĩa ũrarĩhĩrwo rĩ na irio ũrarĩha rĩ hau hatirĩ na ũtheri ũguo nginya thirikari nginya magoti othe manyitanĩre. Oho no marutĩte mahĩtia rũhonge rwa igoti gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩrĩa maugĩte rũtikoretwo rũkĩhe ihera iritũ atongoria arĩa manyitwo na mahĩtia ma kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ wohagwo ũkoraga mũndũ aiyĩte mbeca nyingĩ no faini ĩrĩa arahũrwo faini nini koguo ũgakorwo ona kũiya nĩ ta kawaida tondũ ũkĩiya mbia nyingĩ ũcoke ũthiĩ ũhũrwo tũnini ũgagĩtigwo na iria nyingĩ. Okorwo nĩ mũteti yanyitwo kana mũndũ wothe aungumanĩtie mbia angĩnyitwo na kashifa ya milioni cigana na tokorwo nĩ milioni 200 reke atige gũthiĩ gwĩtio milioni 1 atĩ ta faini aciragĩre ciranja nĩ amberwo mbeca iria ciothe cia mbeca acicokie acoke ahũrwo faini. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto rĩu nĩ okĩrĩire minister wa ũtungata wa mũingĩ JB Mũturi akiuga ndamenyaga wĩra wake hĩndĩ ĩrĩa atungataga arĩ mũnene wa watho bũrũri-inĩ. Ruto araririe ndũmĩrĩri ĩno hwaĩ thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya gĩikaro kĩa irio cia hwaĩ-inĩ na etĩkia ndini ya Ithĩramu. Mĩario yake yũkĩte oro rĩrĩ Mũturi nake Mĩario ya Mũgathe Ruto yũkĩte rĩrĩ nake Mũturi akoretwo akĩmwerekera mũingĩ-inĩ akĩora ta thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa kuongerereka gwa ciĩko cia mbeũ njĩthĩ gũkorwo makĩnyitwo mĩgwate. Mwandĩki witũ Sam Njuguna kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Kwa ihinda rĩu mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na minista wa ũtungata wa mũingĩ Justin Mũturi matikoretwo makĩonana rũheni o kuma minista Mũturi gũbutwo wĩra ta mũnene wa watho ta gũcoka kwamũrwo ta minista wa ũtungata wa mũingĩ. Mũturi akoretwo akĩagithia kĩene ũtongoria wa President William Ruto akĩmũkuithia mahĩtia ma ũnyitani mĩgwate na ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. I was lucky that when my son was abducted, I was able to reach the president and he immediately ordered Nurdin Haji to release him. And Nurdin, he went ahead and released him. How about these parents and relatives who cannot reach the president? Ĩndĩ rĩu president nĩonekanĩte gũcokia mũgwĩ wa ũtukũ kũrĩ Mũturi hwaĩ wa ira arĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi hamwe na etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu. President augĩte minister Mũturi ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki agĩtungata ta mũnene wa watho. I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent. I now have a very competent lady. Augĩte nĩwe wamũhĩtithagia na ũguo gũkĩaga gũthingatithio kũmbwo gwa kĩgĩna gĩa gũkũria ikundi cia etĩkia aya. Mumesema mambo ya Waqf and I agree with you. It's taken too long. There is absolutely no reason. Uge wa president rĩu ona ũgĩtumũra ciũria makĩria ciĩgiĩ mũtaratara wa mwathanĩre wake kuona rĩrĩ ti rĩa mbere augĩte maabitha thirikari-inĩ yake matirĩ na wĩigĩrĩrĩki. I find that many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Ĩndĩ ona thengia ya maya president acokaga kwamũra maabitha acio iturwa-inĩ ingĩ o thirikari-inĩ. Ũyũ arĩ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti wa Kiri Kĩroko Ndegwa. Na nginya hatirĩ wĩigĩrĩrĩki thĩinĩ wa kũheana wĩra wa minister wĩna ũtaramu fulani ũgacoka ũgetha advisor ũrĩkũ advisaga on the same issue. Hau ngona ti kĩhoto. Nditimũrano ya minister Mũturi na president ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kuona minister ũyũ ũrĩa ona ũtakoretwo agĩthiĩ mĩcemanio ya ndundu ya minister erũmĩte kĩni ndarĩtiga wĩra. Ule ambaye ananiambia nitoke basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela.
kinyume cha sheria, nani hapo anatakiwa kuwajibika? Kwa ile jambo la kusema utoke ujiuzuru, utajiuzuru kwa kusema ukweli ama kwa nini? Lazima mtu aseme, uzungumze ukweli wako pale, na kama kuna makosa yoyote niko tayari. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sami. Nao maabitha a thirikari ya bũrũri rĩu nĩ mambĩrĩirie gũtuĩkania icigo-inĩ ngũrani magĩthũrima tabarĩra imwe iria ciaranĩirwo na iria igakorwo igĩthũrimwo nĩ mũgathe William Ruto hĩndĩ ya icera rĩake rĩa kĩrĩma kiumia gĩũkĩte. Tabarĩra icio kũrĩa mwena wa Nyandarua nĩ hamwe na mĩako ya barabara, thoko, utambia wa hinya wa thitima na maĩ, University ya Nyandarua na ningĩ kĩwanja kĩa mathako kũrĩa mwena wa Karau. Na atongoria arĩa marutaga thirikari mahĩtia gĩcigo-inĩ kĩu hamwe na ũrĩ mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa na Senator John Methu Mũhĩa nĩ magithĩtie kĩene mĩbango ĩmwe ĩrĩa Ruto agathiĩ na mbere kũrugũria mwena ũcio, makiuga imwe ciacio nĩ irĩkĩtie gũkwama. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratuhinyiria ũhoro ũyũ. Stadium yenu ya Nyandarua hapa, actually sisi wenyewe tutajenga, na bwana badilisha, usingoje Gor Mahia, tuanze kutengeneza team ya Nyandarua ianze kucheza kwa hiyo kiwanja. Kwaga gukinyanirio gwa tabarĩra iria ciereirwo ni president county-inĩ ya Nyandarua nĩ ũndũ ũrigithĩtie mũingĩ, ona atongoria tabarĩra iria president angĩoka kũhingũra kiumia twerekeire. Arega gweterera thoko yakwo niki irike yari kari agagĩũka kũguũria maũndũ maya nĩ tũmamenyerete na tũtirĩ tuona onake. Koguo tũtikwara story nyingĩ, ithuĩ tũrenda maendeleo nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Oka Nyandarua akabũrwo na ũcio wake we no ũcio rĩu ndaenda university rais oke oe kamero atangathe auge Nyandarua riũa rĩanyu rĩaratha. Mũmbunge wa Olkalau Njuguna Kĩaraho akiuga kũrĩ na tabarĩra nyingĩ cirũgamĩte na nĩ cirabatara cicokererie. Tũrenda mabarabara marĩa mothe mambĩrĩirie iria mũigua cia kũrĩa Abadeas cia gũthiĩ na kũrĩa Nyĩrĩ, bara icio ciothe nĩ tũraigire no mũhaka contractors macoke ground 2027 mũtũrie kĩũria kĩmwe, tangu tukuchague umefanya nini? Wekelea mambo umefanya hapa kwa meza. Maneno ya maendeleo hiyo ndio iko agenda number 1, sio maneno ya siasa. Kuhitukira mutambo wa Facebook, Senator wa Nyandarua John Methu na mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa Mũhĩa makoretwo makiririkania thirikari ciĩranĩro iria ĩtahingĩtie. Nyingĩ ciacio arĩ iria president erarĩire mwaka wa 2023 ta ici. Tujenge hii barabara kutoka hapa Njabini mpaka kwa mzee wetu Kimathi. Zile zingine zilikwama, tutazikwamua. Muthenya wa ira mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũndũire Umi Bashir nĩ arageneire gavana Kĩarie Badilisha na kũneana kĩaya gĩa gwaka thoko ya mũigana wa ciringi mirioni 380 taũni-inĩ ya Injinia kũrĩ mwene kandarathi yo mbere ya macerete igoti-inĩ rĩa gĩkoroni rĩa Kĩnyahwe. Ici arĩ imwe cia tabarĩra iria mũingĩ ũkoretwo ũkĩrandũra kuma ciĩranĩrwo mwaka wa 2023. Nimekuja kusupport hii project ya national government, pia kukuwa na soko ni kitu muhimu. Contractor ũcio muona haha akarũgama hĩndĩ ĩyo aramithi ehĩte na Bibilia rais haha atĩ anjĩrĩria wĩra ndegũtiga. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Mũciĩ wa tũginotana. Nĩ ngatho Ngure. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kasarani na onjoria hamwe na ikaria rwai kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kasarani nĩ matacũkĩtie ikinya rĩu rĩa kwethera mũgũnda kũrĩa mararongoreria makĩrwo ndũnyũ njerũ. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa kũrĩa mendagĩria mũkĩra-inĩ wa barabara gũkorwo mahetwo notithi ya gũthama nĩ thirikari. Onjoria marendekithio mathamĩre kũrĩa thoko-inĩ ĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Runero kana bypass nĩguo kũheana mweke wa kwaramio gwa barabara ya Kagundo ĩrĩa ĩthiĩte kũrĩa mwena wa Joska. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ wa Nairobi Jathani Kamau nĩ aratũmenyithia makĩria. Atongoria ikundi cia wonjoria kuma mwena wa Rwai Kasarani gũkũ Nairobi nĩ monekanĩte gũkinyũkia makinya ma kwĩyethera thoko ĩrĩa onjoria cio marenda gũthamĩrio mwena wa 26 Rwai. Ũũ nĩ thutha wa mateta ma onjoria mwena wa Rwai gũkaya wagi wa thoko kũrĩa marĩkĩtie kũrutĩrwo mũkana mehere hakuhĩ na barabara nĩ Ken
kũnyihanyiha nĩguo kũhe mweke kwararamio kwa barabara ĩyo. Ũyũ nĩ Richard Muragũri, mũtongoria wa gĩkundi gĩa Kasarani Economic CBO. Twĩna handũ ta gĩkundi tuonete tũngĩigĩra andũ thoko, so nĩ tũrahoya gavana na gĩtĩo ona hĩndĩ ya kũngĩigio kana kwĩna mũcemanio akorwo agĩũka na agĩkinyia amenye kaũndũ karĩa tũrauga kana nĩ kama kana ti kama, tondũ nginya Survey of Kenya nĩ tũthiĩte, koguo tũtiraheana ndeto cia mũhuhu. Akwa njĩtagwo Isaac Kairo, chairman wa Ruai Ward wa Takataka. Nĩ tũkoragwo twĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa thoko ĩno ya Ruai, tondũ nĩ twagire handũ tũngĩiga takataka holding point. Nĩ tũteithĩkĩte na tũkona handũ tũngĩkorwo naho holding point niho harĩa 26. Hau niho andũ a thoko marakorwo magĩthi. Magĩtongoria nĩ mũikari gĩtĩ wa onjoria mwena ũcio Mũrĩithi Peterson matanyĩtwo mũthenya ũmũthĩ gũkorwo na gĩikaro na systemi angĩ, nĩgetha tũkorwo tũkĩrutĩra wĩra wa wonjoria wa biacara citũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩ ngũmwĩta na gĩtĩo Jumaa mũgoka tene kwambĩrĩria thaa 3, na nĩgetha tũkona maũndũ maitũra magĩrĩirwo nĩ gũikara, na nĩgetha thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ruai Ward. Ũrĩtie thirikari ya kaunti kũmanyita mbaru na kũmateithia harĩ waki wa thoko ĩrĩa ĩkũiganĩra na gũteithia onjoria a Ruai. Andũ hangĩagĩrĩra ũhũri wa biacara na handũ suitable, andũ matagũkorwo matagĩthĩnĩka na hatarĩ na mbara, andũ matagũkorwo magĩthĩnĩka nginya nĩ mĩingĩrĩre, na nĩ handũ central mũno thĩinĩ wa Ruai Ward. Ũguo no njũrie tũngĩheo kahinda, tũrahetwo mweri 10 tuongererwo kahinda kanini, nĩgetha still ona hau ũguo on the same koria nginya gavana witũ twendete harĩa tuonete agerie gũtũteithĩrĩria na waki wa thoko ĩyo, nĩgetha andũ mahote kũrutĩra wĩra handũ hau, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithĩka ithuĩ twĩ aikari a Ruai. Aikari a Ruai nĩ makoretwo magĩteta wagi wa thoko ona thengia wa namba nene ya aikari mwena ũcio. Gĩcigo gĩkĩ gĩothe kuma mwena wa Njirũ nginya mũico gũtutirĩ thoko, na ta gũkũ no ngĩcera gũkũ nĩ gũkora andũ marutagĩra barabara tũnĩitũ na marutagĩra barabara-inĩ ici cirakwo tutirĩ twagĩa thoko. Tu harĩa mena gavana harĩa Quickmart agĩũka Sakaja akĩrĩra aciari aitũ kĩndũ kĩa mbere maingĩra nĩ gũtũthondekera thoko. Ngeriba Watara, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa kabi-inĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩkinyĩrĩirie atĩ nĩ gũthingatithia waragania harĩ ũgai wa ibanda kũrĩ onjoria thoko-inĩ njerũ ya Gĩtengera. Ndũnyũ ĩyo ĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrwo ica ikuhĩ, maabitha thirikari ya gavana Joseph Lelenko makiuga harĩa mekũgunĩka nĩ arĩa marĩtwa mao marĩkĩtio kwandĩkithio nginya igoti-inĩ. Riboti ĩyo nĩ ya mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ marĩa mekũrũmĩrĩra nja bũrũri rĩu, na mĩrũrũngano no ĩrathiĩ na mbere gũcaca bũrũri-inĩ wa Turkey kũrũmĩrĩra gũikio ngono kwa mũteti wa mũng'ethanĩro ũrĩa ũrarĩ erũgamia ithurano-inĩ iria irarĩirio mwaka wa 2028. Mĩrũrũngano ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mathaa-inĩ ma ũtukũ ĩhanĩkĩte ndukũ 7 kĩrũmanĩrĩrio, na gũkinyagia rĩu andũ matanyihĩire 1,800 marĩkĩtie gũikio ngono nĩ honge cia ũgitĩri, hamwe na arĩa manyitĩtwo nĩ arutwo, andĩki a mohoro na nginyagia mawokiri. Mĩrũrũngano ĩno ĩhĩrĩirio nĩ kũnyitwo kwa mũteti ũcio wa mũng'ethanĩro Ekrem Imamoglu ũrĩa nowe emea wa mũciĩ wa Istanbul, na ũrĩa ũrarĩ akorwo arĩ mũng'etheri mũnene wa President Recep Tayyip Erdogan hĩndĩ ya ithurano icio. Arĩkĩtie kũhingũrĩrwo thitango igoti-inĩ cia ungumania ona gũtuĩka nĩ akanĩte mahĩtia macio. Riboti ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 amũkĩra matemo ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2 rũcinĩ. Rĩu tũrathiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako. Na mwana mwako wakwate muthenya waku no wambiririe wega utari na kauru, na une hinda ringi riega tuthi bantu moja honginyi iharo-ini citu tuona na ciana cia atumia irega reka undu mana gwitinguria thiini wa iharo mwanya mwanya. Na karibu timu ya Harambee Stars ikoretwo githakira ngucanio cio kiaro-ini Kenya National Stadium riu ni kuha mirigo yayo ikwimikue vivi ndege o nginya kiaro-ini kia Kasarani. Une kuringana na mutongoria wa kiama kia mubira wa maguru ku bururi-ini Hussein Mohamed uria ugite makinyukitie ikinya riu thutha wa ciiko cia kwaga ugitiri wa kuigana uria weyumirie muthenya wa kiumia mathaka na timu ya
Gabon na ningĩ kũhe kanya andũ aingĩ gũikara thĩ nĩgetha merorere ngucanio ĩyo. Kwa ihinda rĩrĩ kĩharo gĩa Kasarani gĩkoretwo gĩgĩthondekwo na kĩrĩkorwo gĩkuaga macambĩki makĩria ma ngiri 60. Is Nyayo Stadium a facility that can host another Harambee Stars team? Do we feel that maybe we need to move to Kasarani? These are some of the conversations we need to have amongst ourselves and see which venue, now that the enthusiasm of Kenyan football is back, which other venue would work best for us. Oho nĩ gũkoretwo na ndeto iranyua cai mĩkawa-inĩ atĩ kũrĩ na andũ mehaire tigiti cia kũingĩra kĩharo kĩa Nyayo Stadium rĩrĩa timu yathaka mũthenya wa Kiumia. Ũndũ ũrĩa Hussein Mohamed augĩte nĩ mareka ũthuthuria wa ndeto icio iria cihũrĩte kũrĩa nenda-inĩ. To substantiate these allegations, it is important that we don't just go with whatever is on social media, but we need to investigate those allegations. So anybody who has any information, we've looked at the back-end system. Tikiti is doing a review. The guys who are doing the ticketing system, they'll give us a report so that we can pursue it further and bring whoever is responsible to book. Nake muthaki wa Newcastle United Alexander Isaac araire na irato thutha wa kuingiria nguru na guteithĩrĩria ingĩingĩrio rĩrĩa timu yake ya Sweden ĩkũhamaga tũmwana tũnini twa Northern Ireland na nguru ithano gwa kĩbũgũ kwemwe thĩinĩ wa ngucanio ya kĩrate ĩrathakirwo hwaĩ mũciĩ-inĩ wa Stockholm. Northern Ireland manathomithirie gũthaka mũbira wa matukũ tũrĩ marutĩte rũrĩmĩ nja kũrĩa marathakire marĩ athaki anini mũno makĩria kũrĩa coach Michael Niles arahũthĩrĩra nake ya mĩaka 22 na nĩyo timu ĩrĩa nini mũno yanakorwo ĩgĩthakĩra timu ya bũrũri ũcio kuma mwaka wa 1946. Kũngĩ nakuo Wales marahuririe point ĩmwe ya bata mũno magetha mweke wa gũthaka mbĩtĩka-inĩ cia World Cup mwaka ũkĩte na kuma draw ya nguru mweke na timu ya North Macedonia. Timu ĩno ya North Macedonia nĩo matongoretie thĩinĩ wa group J mbere ya Wales na ũingĩ wa nguru gũkũ timu ya Belgium matithakĩte ngucanio ciao tondũ makoretwo magĩthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Nations League. Na mũndũ haro-inĩ nĩ bamba moto sana. Jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Mawarĩra-inĩ ndaya ũgũre indo goro no tinde ũgĩthĩnĩka gũcaria indo matuka-inĩ ngũrani. Rĩu riganĩrwo nĩ gũtinda ũgĩthogora indo matuka-inĩ na wĩtheme na kũgũra indo itakinyanĩirie ikĩro. Igithia indo ciaku na thimũ ta Smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000, thimũ ya 64GB na thogora wa ciringi 8,000, gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingĩ nyingĩ ũrĩ o gwaku mũciĩ. Jumia no kwĩna mathogora ma thĩ o mũthenya. Amũkĩra indo hau hakuhĩ na hanyu mũciĩ na indo ciaku ciũkaga o na ihenya kuma Nairobi, Nakuru, Eldoret, Siaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Download app ya Jumia tũkũrehere indo ciaku haku mũciĩ. Hũra 0711 011 011. Jumia tuna kusort. Jumia tuna deliver nyumbani. We kiburo guko andu matiagiaka muno tarora nyumba ta ĩrĩa ĩrĩ harĩa ĩrĩa ĩrĩ hau rufu ĩna rangi ũrĩa ĩrĩa kĩrĩ njerũ biũ. Aca nyumba ĩyo ti njerũ, ĩyo nĩ rufu ya Covermax. Covermax nĩ makĩria ma mabati na rangi wayo ũtũraga ihinda iraya wagita nĩ wagita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nyumba ĩyo njerũ nĩ yaũ? Nĩ yathakara mũno? Nĩ yakwa ĩyo. Atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wĩna famĩlĩ nĩ wega gũkorwo na rufu ũramenya nĩ gũtũra ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax nĩ mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Go Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles wina ciringi 1,000 uregwatira 30GB oro mweri ndagika 400 cia kwaria network-inĩ ingĩ kuhura Airtel nginya Airtel utekurihira na rudishiwa 100% transaction fee watuma mbeca na Airtel Money. Hura star 544# oro riu. Stay connected, save money. Jiomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash prizes. Hit the highest multiplier and grab over 50k in daily cash prizes plus 250,000 Kenyan shillings weekly on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Gari ya traffic.
reke twambe tuthie barabara-inĩ citũ mũthikĩrĩria tũmenye ũrĩa gũikaire rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Road kuma harĩa hegwĩtwo DCI ngari roka mdogo kuma Kiambu Road gũkinya harĩa Muthaiga na Pangani ngari nyitanĩte kũnyitana igathiĩ all the way nginya Murang'a Road. Kenyatta Avenue ngari nĩ nyingĩ mũno. Haile Selassie Avenue umĩte kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Lang'ata Road ũndũmwe na Mombasa Road ngari nĩ nyingĩ mũno kwanja gũkinya harĩa hegwĩtwo Railways approach handũ hegwĩtwo Haile Selassie Avenue. Kũingĩra kũndũ gũgwĩtwo mwena wa Thika Road kuma kũrĩa Safari Park ngari roka kahora twakinya harĩa hegwĩtwo traffic office ya Thika Road wahĩtũka kana mahĩtũka harĩa kũrĩa kwa NYS ngari roka mdogo igoko guo all the way nginya Muthaiga harĩa Mathare Hospital inyitanĩte kũnyitana. Wayaki wendia mũkĩrĩte ndũmĩrĩri ona gũtuĩka kũrĩa mwena wa Kitsuru ndĩrerwo ngari nĩ nyingĩ mũno ciambatĩte gũkũnyita Wayaki Way. Mũthikĩrĩria Jogoo Road ngari iroka mdogo bwana Jeff na no ũtũrĩrie nĩkĩ maabitha borithi nĩmo matũhingagĩrĩria barabara ya kũingĩra kũrĩa gũgwĩtwo Marigiti. Asante sana. Ũguo nĩguo barabara citũ cikarĩte arĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 26. Hagari ya traffic Yinuragieka nĩ kwaga mai wena itangiria poa ndukagieka nĩ thĩna wa mai rĩngĩ amu nĩ tũkũrĩkanĩte gĩtarũ-inĩ kĩa East Africa nĩ ũndũ wa matangi maitũ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ ũndũ ũcio nĩ tũtugĩtwo na ngerenwa ya Super Brand. Matangi ma poa mathondeketwo na food grade ya polyethylene nĩ UV stabilized na nĩ double layered nĩguo maikare kwa ihinda iraya na mena warranty ya mĩaka 10 na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ maikaraga makĩria ma ihinda rĩa mĩaka 30. Nĩ tũkũrehagĩra itangi rĩaku nginyagia harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ. No ũgũre online kana ũhũre 0779 000 000 ũmũthĩ wamũkĩra itangi rĩaku rĩa poa. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩmwe rĩrĩa tugaga rĩa thaa ĩmwe twĩna Kennedy Koe twĩna andũ megwĩtwo marĩgĩtarĩ nĩ tũgũkorwo na Wambui wa Mũturi. No mbere ya mũthikĩrĩria reke twambe tũkũririkanie ciĩgiĩ mbeca maisha. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩega rĩa gũkorwo ũkĩgũrĩra voucher na nĩ tũraikara tũgĩkũririkanagia atĩ ithuĩ twĩna ciringi 500 na ciringi ici 500 nĩ cia gũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩmwe kana maikinya merĩ. Ikinya rĩrĩ mũthikĩrĩria nĩ rĩa gũkinyũkia rĩmwe kana merĩ na rĩkĩo tũngĩenda woe thimũ yaku uingire kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro. Mũthikĩrĩria ũgaikara wega ndũkanakorwo ũikarĩte oro ũguo mũthikĩrĩria ũkarigwo nĩ atĩa ũgwĩka. Ithuĩ twĩhaha nĩgetha tũkũnyitĩrĩre, ithuĩ twĩhaha nĩgetha tũgũbange na nĩkĩo tũkwenda gũkũnengereria mbeca kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 mũthenya wa ũmũthĩ. Ta imagine ũrĩa andũ maharĩte, ta imagine ũrĩa andũ marauga mĩhuko ikaire ũgarie ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria. Reke tũkwĩre ũmũthĩ maũndũ maku nĩ mega. Mbegũ oro ũndũ ũmwe na bataraitha na thumu nĩ tũgũkũgũrĩra wona wagũra voucher. Ingĩra kwa M-Pesa paybill number namba nĩ 525241. Wahota gũthiĩ kũrĩ mũrata akũgũithie, waya gũthiĩ kũrĩ andũ angĩ makũgũithie, no ithuĩ nĩ twakwĩrĩra ici nĩ tũgũkũnengereria moja kwa moja. Wetereire kĩ? Oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro na amount nĩ ciringi 100. Mũrĩmi nawe nĩ gwakinya hĩndĩ ya mahanda na Botakem nĩ makũrũbũia na makũrũbũia na njĩra ĩrĩa njega. Njokabi rĩu ithuĩ tũkwenda kwamba kũnina ria mũgũnda witũ ũtarĩ na irio ingĩ, ndũrĩ matunda, ndũrĩ na mbembe, ndũrĩ mboco, ndũrĩ kĩndũ tũrenda gũtigia, no wĩna ria. Na nĩ tondũ tũtiĩhota kũrĩma kwa ihinda rĩrĩ, mbura nĩyo nĩ gũthire thĩ, rĩu kwambia kũhiũrania nĩ gũkunĩka ria. Nĩ wega tũrĩnine kaimana na Glyphix 410 SL. Ĩno we ũcereirwo mũrĩmi tiga kũmakate tondũ ndĩrĩmĩte, nĩ tondũ Glyphix 410 SL etheragia shua ĩkanina ria rĩothe mũgũnda. Kwoguo we rĩu rĩrĩa ũkũhanda mũtikũgia na ria. Ũbataraga o gũtukania mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ. Nĩ ũkuona kana nĩ gĩtira ũrenda kwambũrĩra, kana nĩ mũgũnda ũrakoretwo ũgethetwo ũkeherio irio ciothe, kana nĩ ũrĩa wĩrĩga gũteanĩrio ona ndwĩrĩga kũhandwo rĩu kwoguo wĩna ria rĩtheri. Rĩu rĩna green tathie ũrĩhuhĩre Glyphix 410 SL. Nĩ ũkũmĩona nduka yaku ĩna kwanyu na wamĩtukania wega nĩ gũthiĩ wahuhĩra ĩnine kai
imanaria na tukiuma kwone twendaga kukwira ati ni kuri ingi selective eno ndicaguraga Glyphix for 10 eno ndetigagia onaki no taru mugunda waku handite mboco ukahanda ndego ukahanda miciri aikaria kuria Mwea Kirinyaga muriega miciri mwakireka ithukangio ni ria niki wewe kuria Naikuru Murang'a kuria muhandite mboco murakireka mboco cia nyucia nangike niki na ria riri kana ni mikengeria mikothe wakorwo ni kaguru kamwe ndureke tuminine yothe nginya micege na tukuminina mugunda wa mboco na Bean Pro 480SL Bean Pro 480SL ino fataraga gutukania milita 50 na lita 20 cia mai ugacoka ukahuhira wega mugunda waku wa mboco ni gucagura eruteria etigie mboco meciri kana ndego nikio turenda waraniria na Muriuki 0725 504039 nigetha nake agutaririe wega uria urimi waku ukugacira. Airtel Kenya ni makoretwo maruguritie product njeru kuri customers ao etagwo Smart Bundle rugurwa Smart Bundle imetosha haha niho muthikiriria ungikorwo na maundu mothe handu hamwe wina GB cia kuingira kuri thiini wa internet wina minute ona uri na SMS kwa muhiano wina ciringi 1000 muthikiriria wina GB 30 GB imwe o muthenya wina dagika 400 ukihura network ingi muthikiriria na ta uguo tu wina dagika 3000 ukahuthira igana rimwe o muthenya kuhura Airtel guthie kwa Airtel SMS ukiandikira mundu we network ni wengi muthikiriria wina SMS 2000 riu wina ciringi 1500 wina 60 GB igire o muthenya wina dagika 900 ukihura thimu network ni eyo wengi muthikiriria na ringi ta uguo tu dagika 3000 cia Airtel to Airtel SMS 5000 muthikiriria ukiandikira network ni icio ingi ciothe na ta uguo tu wathie ku withdraw besha kure kwa agent wathie kuri ha paybill network o yothe ni uracokerio gicunji kiigana gia transaction fees ta airtime ningi gutuma besha kuma kwa Airtel to Airtel ni free na ningi no koragwo na marihi manini ningi buy goods ndurihagia oro naki hinya star 544 hash star 544 hash ni kuhota gukorwo giteithika na njira iria njega ningi no hinye star 334 hash na maundu maku ni mekwagira muthikiriria star 544 hash star 334 hash kana wina ma Airtel app ni kuhota gukorwo ugiteithika na njira njega andu ingi matuheaga ngano cia kana andu matuheaga ngano cia uria mateithikite miturire-ini yao matwiraga ni nigetha wone ngihota kuruta biashara ino yakwa ndabirie na ciringi 3000 besha cia gukomba ita imagine mundu wabirie na ciringi 3000 agikinya handu agakorwo ena ciringi 100 ciringi 200 ita imagine wena ciringi 500 ungiambiriria wira hana atia no urime ng'ombe nguku ngurwe no urime mimera na njira njega we muthikiriria ta njira atiri kinya kabanda hau hanyu urambre na kare atiga kuiga thuko maturi thondeke wa ndandu ri ugieka mabati riu wambia kurehe nginya indo ingi wakora rehaga o irairi riu wambia kurehe thuburia wambia kurehe birika wambia kurehe ngirathi noguo niguo mundu akuraga anikio turakwira muthikiriria woe bia ici tukunengereria wikare nacio moja kwa moja uguthie kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni ciringi 100 we muthikiriria umuthi ugukorwo ri na mbeca maisha ikoragwo igiguthakariria muturire o haria hothe ungikorwo ri na tugaga ni tukoragwo na mbeca tuhuthagira o muthenya ni airtime ni kuria gwa Kenya Power thitima ni kuria kwa andu megwitwo token ni maundu mangi ta macio na ta uguo tu waumira uguo iyo ni fair wale raji iyo ni fair ugingira handu petrol station either wone makanika kana wone mundu wa maguta icio ciothe ni mbeca nikio turakwira muthikiriria wenda kuriha bill ciaku muthikiriria wenda gukorwo gika kaundu wenda gukorwo gikuria oya thimu yaku gura voucher na ni ciringi o 100 tu na kugura voucher gutire goro ni ciringi 100 ukaingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro ukohota gukorwo wikaire wega M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro reke twabe tuikire tugicokereria tuthie kwa andu megwitwo Botakem Bateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nanyuki
na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro igoro no irashina mohu. Inoro ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wana Wadaro oi rĩu ndiagĩkorokera andũ ĩngĩ kũinaga ta rwĩmbo rĩu niĩ ona kaya andũ rĩu matarakĩngeithia mũno makanjĩra nĩtũraiguire ũkĩgeithio nĩ Paũlũ niona ndĩrenda gũtiga wĩra andũ ndutaga tondũ imũndũ ingĩ tũrutaga wĩra nacio kũu cionaga tarĩ cio nyandĩke kũngĩra aya rĩu niĩ mationaga ta ndĩ waku na wĩ mwandĩke already ndĩ mwandĩke nao nĩ andĩke nĩ andĩke onao no rĩu matuaga kũu twandĩkĩtwo nĩ wa kũu kũngĩra nĩ wandĩke gũgũkĩra nĩ wandĩke kũngĩra ĩno nĩ ũkuona mũndũ agĩkorwo rĩu akana tarakũnyarara na he handũ ndarutaga rĩu tondũ ndatonyaga na kandi mũndũ makĩnjũria atĩrĩrĩ na kwani hii contract yako haijaisha haya wehere ngirigwo kande muthinagia kuingira na kuma tondu akiri hau gate-ini ningiona ngehera mũrũ wa nyina atangĩkĩandĩkwo hau andĩkĩtwo rĩu githe ndwakiona we nĩ arona contract yakwa tagĩkorwo ĩ thiru andũ matitiga mathara wĩra-inĩ ndũruta wĩra ũrĩa ũraruta ũinũke ni ndũthũkũme wĩra ũcio waku ningĩ we wiki ndũngĩthondekerwo nĩ wĩra nĩ kambuni na gũtinda mũndũ agĩthũkĩrio ũrĩa ũngĩrĩtwo harĩa nene yona gũthondeka atĩrĩrĩ to department yanyu nĩyo nene rĩ nĩyo ya bata ici ingĩ ti cia bata kana kũkũgũra gũkũ kambuni ĩno itũ nĩ makambuni tuge nĩ ma accountant matheri no rĩ rugaga cai kana ndũkoe no rĩ hataga gũkũ kana ndũkoe no ndereba kana ndũkoe eni reke ngwĩre yes magego rĩ matharaũaga rũrĩmĩ mũno haya na rũrĩmĩ rĩ nĩruo rũkũrũkanua nĩruo ruokire mbere ya magego haya kweli ĩyo nĩ mbũthĩ nĩguo rũrĩmĩ nĩruo ruokire mbere ya magego nĩrũkorwo kwĩ magego no maya mairia moima-rĩ makanjia kũrũma rũrĩmĩ kuruo nĩ rũrũmangaga rũrĩmĩ rũgakira ndũ rũtiaragia itoruo rũtikĩrũma magego rũtirũma magego na meraga atĩrĩrĩ mũkũndigo haha na noho mwangorire mairia magathira mairia mathira-rĩ rĩu ta maya wenamo magakũra nĩguo handũ ha mahe rũrĩmĩ ũrĩa makora gĩtĩo-rĩ magathiĩ na mbere kũmũrũma agakira kamera ona inyuĩ-rĩ hararĩ angĩ marathiga ona inyuĩ no mũgũthiĩ ona wabici ici wonaga-rĩ nona mũndũ andĩkwo ndege cia nĩwe maratathi marĩa mega mũno thĩ ng'ima rĩu ũgĩkinyia mĩaka ya gathere-rĩ nĩ favor mĩaka ya gathere-rĩ wena ndimũ-rĩ na ithe wa njeri wana hakare nĩ ũgwĩtwo Frank Mwangi rĩu-rĩ athuri acio akũrũ-rĩ magego magathira mothe magatiga rũrĩmĩ ho o hau ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ wathiĩ handũ wĩ magego-rĩ yes tahe rũrĩmĩ rũu wakora gĩtĩo na no wega ona kũmaririkania no gĩtĩo tu rũrenda no na gĩtĩ kĩu mũndũ ũikarire kĩa wabici tiwe wa mbere kĩrarĩ nangĩ thengiũ mũno nĩ twarie ke na ndũkoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Mam, weko ndigũkũriko kamami kaĩ mũthĩ wakinya tene atĩa ndoka hiũhĩte mahũtĩte ona no hĩndĩ ndĩrarĩkia gũthambia indo no ndũkamake thutha wa ndagĩka 10 tu ũgũkorwo wĩ mũhũnu ĩtiguo ũkũndugĩra kĩ mam ndĩrakũrugĩra Santa Lucia spaghetti wona wacama ici ũrĩtagio mũthenya wow Santa Lucia pasta ici nĩ spaghetti ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998 ici ti spaghetti tu no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta, taste it to believe it. Wengai wanga ciothe mũthamaki mũnene
netha igiri itigarite ndagika 18 ucio tumwitaga Idethi Wairimu riu ri kamwira aboto tware kwa mugunda nigetha njuke nguhe ugaga atiriri taru thaa ici kwa ihinda riri kuria ungiingira mugunda ri already andu ni marahandire ria kuraurire mbura ya okari tongu cia ndi maraugaga ati yahota guceracererwo no turandinde ndariaga hau uguo mugunda ingi matirakoretwo mathondeka mugunda kana ringira riu twahandire mberere mbura yagwa oguo ri bebe ni ngunuku na tondu cia kunuka ri ria nario rikoragwo ni tondu ni turekirite thumu tugekira bataraitha mai ni maura mbura ni riega riera ni riega ria nario riu yoka kuu koina ndaci makinya-ini kuria na makinya ma ndaci ugatuika maria kura warora mugunda ukarigwa ati ikaida handite mirio ria ritambite mugunda waku wa bebe nacio bebe ria ciaku ni kuoniria ri ciambagia gutuika cia yero ikaga hinya na ikawathuka nikiru turenda murimi amenya ati ni kuri muteithiriria murata wa murimi uria otumaga wako ni ngothe wako ni mikengeria wakorwo ni kaguru kamwe wako ni micege thangari ituike ni yahuka kaimana mugunda wina bebe meru nikio turenda amenye uhoro wa Maize Pro 500SC. Maize Pro 500SC eno ehuragwo mugunda bebe irikitie kumera no wina ria ni ucaguraga ikatigia bebe ikiriruka ikanina ria ni wega uririkane ati we rira turaria uhoro wa bebe umenye ati we uria rukubatara kwibanga ni kuguhira Maize Pro 500SC na mugunda ucio wa bebe ni ukumagirwo muno ni kagunyo getagwo ngunga na niko tukwenda kunina na Amitro 5.7 WDG bebe citu no nginya tugucindaitirira nigetha ikure igatuhe magetha turaugire horo wa murimi kuingira mugunda akawate yanga bataraitha na bebe na minoga na wira muritu tari ukuraura ugacoka gatuika ndukagetha ni tondu ngonga nacio ni imenyire gwaku ni kwahandwo bebe igoka kuo ni tugucinina tunine matumbe macio na Amitro 5.7 WDG ni tukwiraga metukanie na Sky Seal Gold ino ihugagia gatambia na ikanyita makiria koguo riu tukirwa na ngonga ni Amitro 5.7 WDG na to ngonga kwena Tuta Absoluta, Thrips, Red Spider Mites na yo namba ni 0725 50 40 39. Airtel Kenya muthikiriria ni makureheire smart bundles rugurwa smart bundle imetosha na turaria horo wigie GBs ndagika cia kwaria kuhura network ni ciothe ona Airtel to Airtel SMS kuna network ciothe atuna kindu gitagwo rudishi wa 100% transaction fee ihinda oro riothe ukihuthira pay bill kuma fegi ginya wallet-ini agent withdraw na maundu mangi ta macio hinya *544# kana *334# kana uthie kura kwa my Airtel app na ni guteithika wina ciringi ngiri mwe muthikiriria ukugura data ya GB 30 ndagika 400 cia kuhura network-ini icio ingi Airtel to Airtel minute ndagika 3000 na to uguo tu wina SMS ngiri 2 iyo ni bando ya ciringi ngiri mwe ya ciringi ngiri 500 wina 60 GB 2 GB o muthenya ndagika 900 ukihura network-ini icio ingi ciothe ndagika 3000 Airtel to Airtel minutes na SMS ngiri 5 bank to wallet ugukorwo gicokerio mbeca icio ta transaction fee ikio kura kwa airtime agent cash withdraw any pay bill kana ya network o yothe no gutuma kuma Airtel to Airtel ni free kuria kwa buy goods ni free hinya *544# ningino hinya *334# kana thie kwa ma Airtel app tunari horo wigie smart bando imetosha aritha igiri itigitie ndagika 16 ndagika 16 nicio itigarite muthikiriria mutumia urari na kagombe gake karakinya handu arahara muno ahara mwana wake ni arwarire mwana ni agire school fees muthikiriria ni akorirwo ena mathina maingi muno mutumia ucio arabatara o kuboostwo agure kagombe kangi akarere na njira njega gakore na ithuĩ gũkũ kwarembesha maisha twendaga gũthakariria muturire tukawikira mahua muthikiriria ugaikara wega o ta ũrĩa ũngĩenda na nikio turakuririkania ati wina ciringi ciaku 100 iyo ng'ombe yaku ni yacoka kiugo ni ukaniro wathie kundu nyoka fiuga kora kiugo kiugo ni kiagire ng'ombe ni kiagire mburi na nicio ciare mwihoko wa mundu ucio kana mwene mucii no ri no tumu uhoro wa murimu ngigwa mucii kuria ri ona nduririkanaga undu ungi na riria gwatuika mwathi thibitari mwero nigetha mundu ucio wanyu oyo
itarigitwo oyo ni murabatara kuigirira 30,40,50 mutekubangire mundu anyitaga kiria ki hakuhi na kiria gikunyitika kagombe kau niko mundu ucio atulite ehokete niko teithio wao media karia ciana igathoma na makaria riu murimu ni woka ni wa muthuri kana wa mutumia magakanyita mwihoko wao ni ukinyaga muthia kuria na kaigua ta ahoteka muno rucini rwo muthe muturire wa mundu ucio ungicokereria angituika ati ni kuri mundu woka amunyita tu guoko amucokerie kamwihoko gake amuonie njirenge kana amugurire kagombe ta kau rucini nikio tungienda kuririkana mundu wi hau ni tondu andu mathina ni mokire na ni ma mithemba mingi ni kuri mundu rakendirie ni tondu wa school fees ciana ni ciaingatirwo kuria itiaga guthoma wageririe gukomba kombete itura rigima gutiri kundu ta kombete mitambo-ini nginya yokinyaniria ugacoka ugatuika ati riu na arata aku aria wanetia matingienda gukuigua koguo nduri no teithio ngi na mwana riu ni ekuingatwo thukuru ukoya kagombe karia ona ringi ndugukendia thogora uria gekwagiriire tondu wakendia ni thina na wandu magatake advantage kana ni athinji kana mundu uria wenderia na arikorwo ngai aga kureka muthenya ucio kinye na arikorwo twaiguirwo tutha na arikorwo hau ukinyite ukaigua ngoro inamite na arikorwo twagia na gitumi gia kuriukirio mwihoko rucini no twende ithue gugutwara ikinya riu ringi ni tondu 500 mandukugura kagombe kamwe ndukugura twiri ongihota kugura tutaturu ni ukuhota nginya kugura irio na uhake kiumba kiegega undu ati ukurithia ng'ombe ciaku igakuheaga uhoro wa umithio no kahota nginya kurugamirira muturire waku kiandike kioneki giaku na namba nene na rigana riaku urirathire riaririe tiga kuri tumati oro uguo rire ni ndagwatha thio kayitahe na winukie na turauga ni kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 account name ni kiugo inoro twathie riu kurigitwo ni ndagitari Gathua mena wa Mbui wa Muturi. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Insurance Group. Muthikiriria angikwamukira ni wega muthenya umuthi tugithie na mbere na guthoma uhoro wigi ugima mwega wa mwiri indi mbere yoguo taririkana ati hi tarigi kana gakona kana twana tutuwe na tuo mucie gwakuja no tuhote guthoma wega na tutuike marigitari no ningi tungikihota ati guthoma gikoro hi tarigi ni twakora hi tarigi hindira twarikia kirathi gia kanana ona kana gia form 4 matigiro mutaratara mwega wa kumahotithia guthie na mbere university ona kana primary ona korono ho mabagiririo na kana thiini wa secondary ni amu hindira wete muciari ugatirire ni gushanuka no shanuke na CIC Insurance Group ni amu henderia ogukorwo na CIC Academia ni gutigirira ati we na kiroto kia mwana waku ciere ni ciakinyanira ukoria atia ni amu oro mweri hiri mbeca ici hitari gikoragwo gikenia rata na ciori ucigage oro kado cire ciringi 2,000 oro mweri na nigetha igakorwo ikihota guthie na mbere nginya gukuhe kindu twitaga life insurance cover kana bima ya maisha na nigetha wigwatire CIC Academia urabatara oro gutuma kiugo Academia kuri 22472 na nigetha mahote gukwirethera makiria uria na ciringi 2,000 ungihota kuhotithia kiroto kia mwana waku gutigirira ati ni giathie na mbere wega ni amu we ni wifangite na CIC Insurance Group aria maugaga we keep our word. Ni tuthiete na mbere na mutaratara mwega wiki ino kana kiumia giki tugithie na mbere na guthoma uhoro igi mirimo ya githuri hamwe na specialist Dr. Samuel Gathua kuma kuri guo Menelik Center na no pulmonologist kana hitarige ni dagitari wa guthondeka mirimo ya githuri na turario uhoro wigi asthma. Dr. Gathua, asthma ndoigi ni moragia atiriri dariri ciayo ihana atia na yukaga atia nigetha mundu amenye ena asthma? Asthma maita maingi yukaga tondu already ni uri na tendency ya allergy. Riu ungicoka uigue ekolo uri na allergy uigue ukihaya utuko especially kuma mathaa-inĩ ma thaa 9 thaa 10 ugikea kana rira kuri heho kana rira waurirwo ukaigua ni urambiria kuhaya ni raikireo ni asthma. Kaingĩ rukorora asthma ni dry rutikorwo na gikorora kana ko kiri gikorora ndungĩkaremwo nĩ gũkĩruta ukaigua gĩtirahota kuma wega. Symptom ya mbere ni kuhaya. Number 2 ni wheezing, kuigua ukihua tumitũrirwo thĩinĩ wa gĩthũri kiwe kĩrũra uguo iyo nayo sign number 2. Number 3 ni kuguma, ukona ugithika kaundu kanini kana athi gukwambata handu karima kanini ukona ukihuma na ihenya. Number 4 muna iguaga githuri takiri kihume tugaga chest tightness. Macio no maundu maria main symptoms cia asthma. Na riu tukiuria ndagitari asthma ni honagu? Asthma tutihonagia, itagwo control.
na control ni kuonania atiriri na mirimu miingire andu marwaraga mari agimari ti kuhonwo ihonagwo ni controlagwo ati uikono atumira ndawa wega na ni avoid indo iria iramirehe ni uikaro hana andu aria angi utana thina. Yes. Okay, na ni we igwira muthikiriria ati hita ringi no hote gukorwo githie na mbere na kumimenyera kana management amuhita ringi ndirikihonia no ndagitari gathuitana kurekereria hita ringi nigetha tuhote kuiya githomo kiria giothe wathomire university na ndagika ici cite ithano twina cio ri ndagitari hita ringi no twende kumenya preventive measures cia murimo uyu wa asthma. Gucio ndura wa mbere kumenya ni ati no twike kindu itagwo allergen reduction measures. Uguo no kuonania ati indo iria ikurehagira thina ri no inyihio ta rukungu ruria rukorwo ri nguo-ini kana mattress-ini kaingi ona kumia mattress riũa-ini na mirengeti riũa-ini tunyamu tu twitagwo house dust mite ni turagwo ni riũa koguo guciane kwaneka nguo riũa-ini na mattress yo na kuhura rukungu rugathira ucoke mattress yo gwikirwo hari kindu twitaga waterproof mattress cover wikone kuhumbira mattress yo ri na nura cumia riũa-ini ri mirengeti uguo ri kana watumira mirengeti ta duvet yetare na rukungu ruingi muno ri ni kunyihia carpet. Andu ni mendete carpet muno no ogwete carpet niguo tunyamu tu twitagwo house dust mite twendete kuko tuko tuingi muno koguo asthma kihonia kio ni kweheria kiria kirehaga ni kule ndungera kweheria ni kunyihia tunyihia yako ni rukungu weri kunyihia uria kungihotekeka akoro ni heho kanyihia kone kuhoteke no ni nyonaga andu aingi muno magikira nguo extra makongerera mafurana na magoti na kiuguo no yo ningiteithia tondu riri kindu kiria kiguaga heho ri ikasense ni kuri na heho ri ti mwiri uyu ungi ona kwa no utume ni maniuru na kanua wahia heho yo through the nose ya kinya mwiri na kuthini ni gukurehera koguo twagitira maniuru na kanua tuko sawa ungigitira maniuru na kanua muno ndu uri bata muno ni ndawa ukorwo ni ciathondeka maniuru na ciathondeka githuri nikuo hindu ni uikara uri mwega. Good. Gatho cia mwanya ndagitari hindi ciothe tugabatara twina muthikiriria wa Inoro utaro igemaine na uhoro wigi githuri no muhaka tugagucerera Dr. Gathua nie njitagwo Wambui wa Muturi no gima mwega wa mwiri ni utonga tutangihota kugura winaguo ugacokeria Ngai ngatho. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Insurance Group. Githomo ni kihinguraga mirango mingi muturire-ini gwa CIC Group. Twitikitie githomo kia mwana waku ni gia bata makiria wina CIC Academia uratigirira kioneki gia githomo kia mwana waku ni gia kinyanira wambiriria kuigithia na ciringi 2,000 o mweri. Nondu mwega makiria ni ati CIC Academia ni irakuhe life insurance. Kwamukira CIC Academia tuma SMS ena kiugo Academia kuri 22472. CIC Insurance Group ni tuigaga kiriko gitu. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Inoro wamwira tuthiete kuria kwa Airtel kana kwa Botakem ri na turore uria account irahuthira mbeca uru ri Cyrus Jirongo ni umwe we no toy Jirongo ni undu wa mapesa credit tugikora ithu twakimakaga to tuoyaga mbeca ni ciake iria cia matano riu ri Jirongo ni arakuithitie kairitu gake na ni kwari na mathiko riu ri Jirongo ri ni araragia na aria ri hari undu araugire na undu ucio ni uranguire muno araugire atiriri ni ari na mutumia wa mbere mutumia wake wa mbere ri akiremwo ni gukiririria ni tondu Jirongo araugire we ni urayugire araugire maitho make ri monaga nja muno ndi mathiaga makona nja muno sawa riu ri mutumia ucio wake na ari mutumia mwega ari mwendi Ngai mwendi family arauga ati rugano ruti rwaku no thikiririe haha rugano ru ni rwa Jirongo arauga atiriri mutumia uria wetikirire kugiririria ri niwe uyu haha ajiarire ciana 8 uria ungi ndari nake ri ni aremirwo ni gukiririria maundu makwa maria matari mega na akioywo ni murata wakwa wa hakuhi ani marauga uka ugeithia andu nigetha andu makike atia andu bamenyane ciana ici menyana ciana mundu uriko cia mundu uri ungi riu ri ni ta muthuri ri hari na lesson igire ndiralandire lesson ya mbere yaugire atiriri
ndukanateanirie kana ndukanatiganirie mutumia mwega. Number 1 ndukanatiganirie mutumia mwega gutira makania ndukanatiganirie mutumia wake ngoro atiriri aiko riu nditikuga wa mbere ngikorwo ni mwega piu kamirigando ri ucio ni sawa ndukanamutiganirie. Number 2 ndukanatiganirie murata mwega. Number 3 ndukanatiganirie muthuri mwega tondu athuri ti aingi ega oneki. Ndarikia lessons learned. Ni ndigũcoka kũu nĩ tondũ ũmũthĩ ndirĩ na mbara ndĩrauga ũrĩa ũrauga ngauga yes lord. Oh yes my honor. Niĩ rĩu ndĩ haha ngathĩti tathikĩrĩria kuria witũ ndagĩka ĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ tũraga nginya mbeca cia gũtwara ciana thibitarĩ tondũ wa SHA na kũrĩa kũngĩ atĩ kaunti citũ na nĩkĩo tũratũmũrĩkaga national government hĩndĩ ĩno tũramũrĩka Ruto ndarehete maendeleo Ruto no promises tũgatũra tũhũraga Ruto kũrĩa igũrũ kaunti citũ nacio kũrĩa mehithanĩtie atĩ rĩu makoretwo makĩũria marĩcogothwo nĩgetha kũgĩe gacira nĩgetha mone kamweke ga kũrĩa atĩ nĩ kũrĩ kaunti ĩkũrĩha ciringi mirioni 10 kũrĩ kambuni ya watho ya mawokiri nĩgetha marwererwo cira-inĩ mahũragwo faini ya ciringi mirioni 1 ũndũ ũrĩa mathitangĩte endaga kũrĩhwo ciringi mirioni 1 no matikwenda kũmũrĩha koguo makarĩha mũndũ mirioni 10 nĩgetha amatetere mahonokie mirioni. Thikĩrĩria Nairobi atĩ gũkinyĩria haha tũrĩ kuma hau kabere nĩ gũkoretwo na macira marĩa mekuo atĩ mũigana wa ciringi birioni 21.3 kuria handũ ha ciake bara handũ ha citware ciana igathome handũ ha ciake mathibitarĩ handũ ha tũgie mathibitarĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi handũ ha tũgacĩrithio kui na ũkinyanĩria na barabara citũ irũngwo ikoretwo ikĩrĩhwo makambuni ma andũ kĩũmbe ma mawokiri marĩa matuĩkĩte billionaires nĩ tondũ wa macira ma kaunti ya Nairobi. Tũthomere na ihenya Kiambu ĩrĩhire cigana kũrĩa mwena wa Kiambu marĩhĩte mũigana wa ciringi mirioni 517.3. Namba 3 cigana namba 3 nĩ Narok na mirioni 364 na inyake tũkoke hakuhĩ na mũciĩ kũrĩa tũkuona rĩu gũkũ ici ingĩ irĩhĩte kũrĩha reke tuge atĩrĩrĩ kuona kũndũ ota kũrĩa mwena wa Kilifi ũkaoria ihũthakĩra ciake atĩ mena mirioni 71 cia kũrĩha mawokiri. Tũgĩtiri handeretio nĩ atĩrĩrĩ kaunti nĩ ikoragwo na mawokiri arĩa marĩhagwo o mweri mekũu kaunti-inĩ a kaunti no makona nĩ wega methe motungata ma mawokiri na kũnja na makahũthĩra mbeca cia mũingĩ. Ta imagine he mũndũ wĩna thirĩ waku wa ciringi mirioni 1 ũgathiĩ ũgetha mũndũ wa ciringi mirioni 10 ũmũrĩhe o ndũkarĩhe ciringi mirioni 1. Twĩna thĩna mũingĩ ta bũrũri. Reke tũthiĩ kwa Airtel mũthikĩrĩria. Airtel marĩ na product njerũ ĩtagwo Smart Bundles kana Smart Bundle imetosha. Gũkũ mũthikĩrĩria nĩ ũkwamũkĩra GBs, nĩ ũkwamũkĩra ndagĩka cia kwaria, nĩ ũkwamũkĩra SMSs wĩna ciringi 1,500 wĩna 60 GB 2 GB o mũthenya 900 minutes kũrĩ network o yothe 3000 minutes ũkĩhũra thimũ kwa Airtel to Airtel ũkahũthagĩra igana o mũthenya na 5000 SMSs kũrĩ network ĩngĩ o yothe wĩna ciringi 1,000 mũthikĩrĩria wĩna 30 GB o mũthenya 400 minutes ũkĩhũra network-inĩ icio ingĩ ciothe Airtel to Airtel minutes na nĩ ndagĩka 3,000 cia Airtel to Airtel na SMSs kũrĩ network ciothe nĩ SMSs 2,000. Toguo tumuthikĩrĩria kũruta mbeca bengi nginya kũrĩa wallet-inĩ agent cash withdrawal any paybill nĩ ũracokerio ta transaction fee wahũthĩra ta airtime. Gũtũma mbeca kwa Airtel to Airtel nĩ free, kũrĩha na buy goods nĩ free. Wetereire kĩ namba nĩ *544# kana *334# ũhote gũkorwo kĩrĩkia ona wĩna my Airtel app. Rĩkia cia andũ megwĩtwo Botakem nĩgetha tũingĩre kwa andũ megwĩtwo mohoro. Ithuĩ Botakem tũrenda kũmaririkania atĩ ũhoro wa gũthondeka mĩmera yaku yagĩre makĩria nĩ wega tũmĩkĩre hinya na tũramĩkĩra hinya na bataraitha ĩrĩa twĩtaga nĩ ya Max Grow. Ĩno tugaga nĩ foliar fertilizer ĩgucagio kũgerera mahuti-inĩ na nĩkĩo tũkwĩraga ĩkoragwo na micro elements cia nitrogen, phosphorus na potassium. Mũmera waku ũkehanda wega ũkahota gũthondeka irio makĩria ona ũkagĩa na mathangũ ma green. We ndũkae kũriganwo nĩ kũmĩtukania na Sky Seal Gold
Gold kũrĩa kwa Max Grow wamehuhĩra mililita icio 20 tukanĩte nĩta 20 cia maĩ coka wongerere ga Sky Seal Gold gaku nĩgetha ĩnyite netambe wega naguo mũgũnda ũcio ndũkae gwĩtĩkĩra wanangwo nĩ ndendũ mũthigiriri nĩũme wakorwo nĩ trips na leaf miners rĩu we tũrenda ũtuĩke atĩ nĩ ũgũcinina kaimana na Netmax 50 EC mũrĩmi kuma kwa Botakem maikarĩte mageka ũthuthuria makauga mekwenda ũrĩmi waku ũkinyanĩre no kagĩa na maciaro 0725 50 40 39 na muthikiriria riu ihinda nĩ ikinyu nao Equity Bank nĩ makorobwetie na njĩra njega na Equity Bank makorobũia na ũhoro ũrĩa tũngĩkwĩra wa gũkorobũĩria kĩndũ gĩgwĩtwo ũgĩthiĩ kũgũra indo ciaku tarĩu andũ nĩ maharĩte mũno no ũgakora atĩ kũrĩa kwa Equity makorobũia na njĩra njega na nĩkĩo makoretwo magĩkũririkania atĩ ũngĩenda kũgũra mbegũ wende kũgũra fertilizer wende kũgũra thumu o kĩrĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩgũra nĩ makorobũĩtie ũndũ ũrĩa wĩna bata mũthikĩrĩria no wega ũririkane ũhoro wĩgiĩ mbeca kana ũririkane ũhoro wĩgiĩ gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega na nĩkĩo tũkwenda mũthikĩrĩria gũgũtwara moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Equity Bank ona twacokereria ithainĩ rĩu rĩngĩ nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Inoro Roshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngũmenyithie mohoro na njĩra nguhĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte harĩ ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ tũrĩ wa 2025 kumana na mathogora ma igũrũ ma indo cia kĩmũthingi mũtũrĩre-inĩ mathogora ma indo ta mũtu wa mbembe maguta ma kũruga cukari gasi ya kũruga hamwe na ingĩ nĩ mahaicĩte na gĩkĩro kĩnene na riboti ya rũhonge rwa ndari ya mweri ũyũ yonanĩtie ngarama ĩno rĩu ĩkinyĩte gĩcunjĩ gĩa 3.5 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 2.9 harĩ igana Dithemba ya mwaka mũthiru wa 2024 matũra-inĩ a Kenya gĩkĩro gĩa thĩ maraiga matho wao rĩu ndũraigana mabataro mao ma mĩciĩ rĩrĩ nayo thirikari ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩra mĩcara ya andũ arĩa andĩke na kũrenga magoti na gĩkĩro kĩnene mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ arĩ mwena wa Kĩrĩnyaga. Nĩ ta igana indo irathira o rita rĩmwe ciothe ũgakora nĩ ciathiranĩra ũkarigwo atĩrĩ nĩ gĩkĩ ũkũgũra kana nĩ gĩkĩ. Nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ ũgĩtarĩria kũvĩica kwa ngarama ya mũtũrĩre o hamwe na gũthũka kwa biathara ciao. Indo tito cia mĩgũnda itirona agũri nĩ ũndũ mbeca gũtirĩ. Customer irengete kũrenga no ti kũrĩa matangĩenda nyama no nĩ mbeca marauga matirĩ. Tene nĩ gwakoragwo na bũrũri na ici nĩ gũnyitĩrĩra wĩra twetereire mwathani kũhingũke twĩna wĩtĩkio. Ngarama ya mũtũrĩre ona tũtiraria mama tũtĩkĩndũ nginya gũsĩva. Ingi nĩ ugĩtio na thengia okorwo nĩ ũrakorwo ũgĩthũkũma na vinya na angĩ magakorwo magĩthũkũma nginyagia mathaa 24 mbeca iria marakorwo makĩona itirakorwo ikĩingĩra na mathũkũmo arĩa marakorwo makĩendekana kwao mĩciĩ. Kĩrĩa kĩbatiĩ kũgua nĩ mũtũrĩre wothe kuma maguta ma kũruga magĩte goro nginya gũkĩra betũrũ ũcoke ũke betũrũ-inĩ. Bingo ciothe ũrakorwo wĩreci ũkabindĩka nginya no ũvuricire nĩgetha ũbote gũkinyanĩria maũndũ marĩa wĩkaga o mũthenya. Yani ũrakora nginya ngasi ĩrathira irio inuthu kũrugwo. Rĩu ndathũkũma mbeca nyũmba niĩ iria ndĩratwara nyũmba ndĩratiga mau merĩ magĩkinya kwitĩra kũra injiganu. Tũtũngĩka atĩrĩrĩ ĩno thirikari twĩnayo no yo ĩngĩtũteithia ĩrute mawĩra nĩrekerie mbeca tondũ maciĩnyitĩtie ama ya mũtũrĩre mũrĩthi njiga nĩ kũthũku piũ aba nĩ Ngai egũka. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 mwingi nĩ wari ũveto mwĩboko mũnene. Tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500 2800 tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Nirudie hapo. Mnasema nirudie hapo. Nirudie. Wacha nirudie. Mwingi nĩ ugĩte kwĩna vatĩrĩkanĩro ta ici igakoragwo ikĩvingio nĩgetha ngarama ya mũtũrĩre ĩgakorwo ĩkĩgwa. Yatũvenia matukũ maingĩ na nĩtwarega kũvenio rĩngĩ. Tũkaoke na mbeca nyingĩ mũno watũretere tondũ ithuĩ tũtirona gũtũgũrĩa no ng'aragu ndarigũ.
uria twirire ni abingaja President witu arauga ati ni gwakanira mbere ya buru twire uria arenda ndakabenani nigetha at least tuone kana ni gugukiagira Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Nayo thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ ikinyĩrĩirie atĩ nĩ gũthingatithia waragania harĩ ũgai wa ibanda kũrĩ onjoria thoko-inĩ njerũ ya Gĩtengera ndũnyũ ĩyo ĩrerĩgĩrĩrwo kũhingũrĩrwo ica ikuhĩ. Maabitha thirikari ya Gavana Joseph Lelenku nao makiuga arĩa mekũgunĩka nĩ arĩa marĩtwa mao mandĩkithĩtio nginyagia kũrĩa igoti-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa kabi-inĩ nĩ Wacuka wa Kĩarie. Rĩrĩ ũhingũri wa thoko njerũ ya Kitengela wetereirwo na hiki kĩnene. Rĩu thirikari ya kaunti ya Kajiado yugĩte ahũri a biacara arĩa marĩ kuo thoko-inĩ ya tene na arĩa mathamirio nĩguo kũhe mweke waki wa thoko ĩno njerũ nĩo megũkorwo marĩ a mbere gũthukĩrwo mĩeke kuona marĩtwa mao marĩ nginyagia igoti-inĩ ta ũrĩa minista wa wonjoria Kajiado Lea Maria aratarĩria. Tuko na list na hiyo list ndio tutafuata. It is our priority and the list is well kept in our offices. It's well kept iko kotini. Hiyo list ndio tutatumia. Akiaria hĩndĩ ya mũcemanio na ahũri a biacara a taũni ya Kitengela augĩte kuona kũrĩ na mũhuhu wa kwendio kwa ibanda gũtirĩ gĩbanda ona kĩmwe gĩgũkorwo gĩkĩendio kuona nĩ mũgarũ wa watho. Wanasema wanauza soko. Nataka kukueleza ya kwamba hakuna slot ya soko inauzwa. Na kama umenunua, niliambia grupi ile pale, basi wewe na mwenye kukuuzia ninyi wote ni corrupt. Na unastahili kushikwa na mfungiwe kwa sababu kwa nini unauza ama kununua vitu vya serikali. Hata nikijua umenunua tutahakikisha hautaingia hiyo soko. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũthubarĩ wa Kitengela Josephine Nashipae akiuga nĩ meharĩirie gũtigĩrĩra ikĩro cia biacara taũni-inĩ ĩno nĩ ciakorwo ikiambatĩrio. Tutaendelea kutafuta nafasi mbalimbali za kuweka traders wetu katika jiji hili ambalo linaendelea kuwa na linaendelea kupanuka kwa ajili ya wingi wa watu. Ona gũkĩrĩ oro ũguo amwe ya ahũri biacara na arĩa maingĩrĩte biacara-inĩ ya thoko thutha-inĩ nĩ morĩtie gũthukĩrwo ibanda wona arĩa marĩ kuo mbere marĩkia kũgaĩrwo. Kuna watu sisi hatukuwa kweli wakati soko ilikuwa inateremka, na hapa ndio tunapata, tuko na watoto tunalipa school fees, hakuna mahali pengine tunajimudu kimaisha. Naomba wakati ambapo mmewapanga wamepata nafasi sawa, nasi msitusahau kwa sababu hatuna mahali pengine tunaenda. Ngĩribotera Inoro FM kuma Kitengela Kajiado ya irathĩro ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Tũgũtirihĩra mũciĩ-inĩ wa Eldoret kũrĩa thĩna mũnene wa ũnyihu wa ndawa ũgũmĩire thibitarĩ cia mũingĩ thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu nĩ ũhoro ũrĩa wanĩrĩirwo nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya gĩcigo kĩu Abraham Serem akiuga nĩ marageria gwetha kĩhonia kĩa naihenya. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret thutha wa kwamũkĩra macini cia friji cia kũhehia ndawa iria iheanĩtwo nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũrũmbũiya ihoto cia ciana UNICEF. We are putting a lot of effort in terms of drug supply. We have placed an order already to KEMSA and part order on to METS. We know we are running low on drugs currently, but we expect that in the next 1 week or so we should have drugs again in our facilities. Even as I say that we are running low, I know we still have quite that will push us for the next almost 2 weeks, I believe. Mohoro maya rĩu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega tũgũkũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Tũgũthiĩ thũgũrĩ-inĩ hamwe na ndũnyũ-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau na Werũ wa Mwangi. Thiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App.
Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria nie njitagwo Jathan Kamau. Onjoria kuma Eldoret county ya Uasin Gishu ni matanyitwo kuunĩka na ũteithio wa mbeca thutha wa thirikari ya county ĩyo na bengi ya Equity gwĩkĩranĩra ngiribiti ya kũnyitanĩra gũteithia gũkũria wonjoria. Ũnyitanĩri ũcio ũbatiĩ kũhe onjoria mbeca cia kwambĩrĩria wonjoria na gĩthomo kĩa ũhũthĩri wa mbeca. Mũrũgamĩrĩri wa mĩbango bengi ya Equity Barothi Mary Mũgwanja nĩ ateterithĩtie wĩrutĩri wa bengi ĩyo gũteithia onjoria gũkũra na gũtheremia wĩra wao. Ngorono ya wonjoria. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways nĩ ĩrandĩkithirie faida ya ciringi bilioni 5.4 thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ĩno nĩyo faida ya mbere kambuni ĩno ĩthondekete kwa ihinda rĩa mĩaka 11 mĩhĩtũku. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Airways Alan Kilavuka augĩte ĩno nĩyo faida nene kambuni ĩno ĩthondekete kũrĩa yumanĩte na kuongereka kwa athii arĩa marakuua na kuongereka kwa mabũrũri marĩa ndege cia Kenya Airways irathiĩ. This is testament that the recovery strategy is bearing fruit. These results are remarkable because they also mark the highest number of passengers that the airline has ever uplifted and the highest turnover attained in the history of the airline. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna kambuni-inĩ ĩyo Mary Mwenga augĩte umithio ũyũ umanĩte na ũrũgamĩrĩri na ũhũthĩri mwega wa mbeca cia kambuni ĩyo. Our 2024 financial results reflect a year of disciplined execution and steady progress in our turnaround plan. Total revenue grew by 6% to Kenya shillings 188 billion, mainly driven by 4% higher passenger numbers and 25% in cargo tonnage. Our continued focus on cost management and restructuring initiatives has delivered tangible results, keeping us on track towards profitability. Ngorono ya wonjoria. Onjoria gĩtũngũrũ gĩa Saumu kuma thoko ya Kagio kaunti ya Kirinyaga nĩ maugĩte nĩ kuongerekete kwa agũri a gĩtũngũrũ gĩa kuma bũrũri wa China. Maugĩte gĩtũngũrũ kĩu gĩthiĩte na mbere na kũgĩa agũri aingĩ gĩkĩringithanio na kĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Anthony Maina na nyendagĩria gũkũ thoko ya Kagio. Tũgĩraga Saumu kuma China tũkamĩrehe thoko ĩno ya Kagio. Tũtiendagia cia Kenya nĩ tondũ cia Kenya citionekaga mũno. Tũkaga kũgĩra China tũkagĩra Nairobi tũkacirehe thoko. Cia Kenya citikoragwo cina sura njega ũguo mũno na tena gĩtionekaga mũno. Ũguo tũka prefer kũgũra kĩrĩa kĩronekana nĩ tondũ customer nao nĩ aingĩ arĩa marenda gĩtũngũrũ kĩu. Tũrirayaga na mũcaina ũrĩa ũrutaga kũrĩa kwao China akarehe Nairobi go down ciake, akoragwo na sales people ciake arĩa magĩũkaga gũtwarĩria gũkũ thoko-inĩ. Katoni ĩrauma ciringi 4,200, katoni ya kilo 10. Ya Kenya ĩna raithi hanini tondũ kilo ĩmwe yumaga ciringi 350. Cia Kenya citikoragwo na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora maindo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Thĩinĩ wa thoko ya Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, endia a mĩanga, ngwacĩ na ndũma nĩ maratarĩria ũrĩa maraciendia ihinda-inĩ rĩrĩ. Marĩtwa njĩtagwo Sofia Wambui, nyendagĩria gũkũ Kagio mĩanga, ikwa, ndũma, ngwacĩ. Ndendie mĩanga 3,200 na ĩtĩragũrwo. Mĩanga nĩ 3,200, ikwa nĩ 300, ndũma nĩ 5,200, ngwacĩ nĩ 350. Rĩtwa nĩ Irene Wanjikũ, nyendagia ndũma 4,200. Nake mwandĩki witũ Wilson Mugo nĩ aratũmũrĩkĩra ũrĩa thogora wa mboga ũndũ ũmwe na irio nyũmũ thoko-inĩ ya Iciara mbere ya rũgongo ũhana. Thogora wa mboga na ũndũ ũmwe na thogora wa irio nyũmũ ũvia na tau, tũkĩambĩrĩria na thogora wa mboga. Sukuma kavindarĩ gaka kiro nĩ ciringi 30, spinach kiro nĩ ciringi 50, nyanya kireti ĩmwe nĩ ciringi 3,000, hoho kiro ĩmwe nĩ ciringi 80, waru wa mũcuku nĩ igana rĩmwe rĩa 70, makabici arĩ gatagatĩ ga ciringi 30 na ciringi 70, terere kiro nĩ ciringi 30, gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kiro nĩ igana rĩmwe, gĩtũngũrũ kĩa mĩrĩco kiro nĩ igana rĩmwe, karati kiro nĩ igana rĩmwe, nacio minji kiro nĩ ciringi 100.
ria 50. Thogora wa irio nyumu na guviana tao mwere kiro 2 ni igana rimwe ria 80, muvia matune kiro 2 ni 200, muvia muceru kiro 2 ni igana rimwe ria 80, mugembe kiro 2 350, thoroko iria njeru nene kiro 2 ni 300, ngina kiro 2 ya nylon ni 280, yellow bean kiro 2 450, mboco ya gitukania kiro 2 250, mbembe kiro 2 ni igana rimwe ria 20, mbovi kindasa kiro 2 ni 300, na varia mbovi nguve kiro 2 ni 350. Bitakwa Wilson Mugo na mashino moto kwatete gukumathira kiondo-ini kia mathogora ndunyu-ini nie njitagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndunyu-ini wareherwo ni Inoro FM. Maria leo na hamsini. Kambuni ya guthondeka dawa ya magego ya Colgate reu marongoreirie gutigirira ati magego maitu ne maikara me matheru na mena hinya muingi. Niguo me thabarini ya gutigirira ati ne marehe mugaruruku. Uyu ni uhoro munene. Colgate Herbal ithondeketwo na dawa cia kimerera itukanitio na Colgate Science ni undu wa magego mena hinya na megutigirira ati andu othe ne magiana smile ya gutura. Eni geria new Colgate Herbal umuthi. Eo ndomereri umaitu. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Ni tukwamba kugeithio ni mugeni witu uria twi nake ndagitari Wambui nigetha twarie ciegie murimo wa TB na tuiguaga tukirwo nyokabi ati TB na nini ina tiba. TB na tiba, lakini lazima utafute tiba. Usikae kwa nyumba ugoje tiba ikupate kwa nyumba sababu una TB. Karibu sana ndagitari, we mwega rucine. Yes. Karibu sana. Ndugitaburukie wega maritwa maku na kuria ukirutagira wira. Reke nditaburukie kwa maritwa njitagwo Roslyn Wambui wa Kimondo. Ngoragwo ndi ndagitari clinical officer kuria mwena wa Kirinyaga County. Kuu ni kuo ndutagira wira thibitari itagwo Kianyaga Sub County Hospital. No ngoragwo ndi munene wa TB na HIV thiini wa Sub County itagwo Kirinyaga East kana Gicugu. Kuu ni kuona ni othe makoragwo makiumite akuria Kirinyaga. Alright. Turoga na TB. Tukuone ni othe makorete. Karibu sana. Hihi na njira nguhi muno ri warora kana thimu ya mwaka uyu egie murimu wa TB ni riko? Thimu itu ya mwaka uyu thiini wa TB mwaka uyu turagiririe gu celebrate muthenya wa Monday ni commit. Koguo no nginya andu meneane, no nginya andu merutire thiini wa kurwana na murimu wa TB tondu vision itu thiini wa TB program niko nina TB thiini wa Kenya by 2030. Okay. Then andu macoke ma invest mekirire kuigithia maigithie thiini wa TB, maigithie thiini wa kibesha, maigithie thiini wa dawa, maigithie thiini wa maundu maria mothe mareka. Thirikari itu igithie nginya thiini wa ku make sure ati andu itu ni mona dawa cia TB. Then finally ni ku deliver. We commit, we invest, then we deliver. Delivery ni kuona ati andu aria nao mararwa na murimu wa TB ta ithuĩ madagitari, andu a community kuria community-ini, ona ithuĩ jumla ni turaneana services iria ciagĩrĩirwo ni kuneanwo nigetha murimu uyu ukorwo wa guthira by 2030. Koguo thimu itu ni commit, invest and we deliver. Karibu sana. Tuna ndagitari Wambui wa Kimondo kuma kure mwena wa Kirinyaga. No mbere da muthikiriria ni twamba kuingira kuri andu megwitwo Equity, na Equity ni makoretwo makorobwetie we murimi ni tondu mahinda ma mahanda ni momaya. Muthikiriria wa Inoro FM nikio tungenda kwamba kuingira moja kwa moja kwa andu megwitwo murimi wa urahanda, urenda kuhanda, urenda kugura fertilizer, urafatara mbegu fertilizer, ni arafatara thumu, ni arafatara
na mbegu cia kuhuhiriria ni arenda matangi ma mai urimaga mbembe ukarima mboco ukarima mboga ukarima waru no ukarima indo iringi ciothe ukoragwo ukirima ndugakorwo ukimaka ni tondu Equity Bank riu ni mari ha gukunyitirira nigetha hote gukorwo githi na mbere na gutwarithia na mbere urimi waku ihinda riri ria kuhanda undu uria wi bata no kumenya ati no hihinya *247*6# kana uthie kura kwa Equity Line kana kwa Equity Mobile Application uhihinye boro no urumirire motaro maria me hau mbeca iria ugukomba na igwikirwo account-ini yaku ya Equity ugikomba kuma ciringi 10,000 muthikiriria turagwikira account-ini yaku ya Equity. Low interest rate muthikiriria ni 1.8% ni urakorwo kiamukira na thikũ 30 no kombe maita maingĩ utora wahota muthikiriria ningi na urehe kahora kahora nginya mbeca icio igagithira hihinya *247*6# na gutiri na kindu gitagwo marehi mahithanie undu ucio ni mwega rucini rwa muthi na maundu magakorwo makiri mega hinda riri turahanda muthikiriria reke tuhande wega na Equity ni makurobwetie na njira iria njega tuingire kuria kwarembesha maisha guku nakuo twatonya ni tondu ni tukwenda gutuga muciari we hau wina twana twake ugeretie kwarahuka akaigua maundu marituhite muthuri urandikitwo kundu wira aracoka kurathie kurahingicana ona ni maringi ndari handu ahutanetie na uhoro wekekire wira-ini no gugituika we niwe warutwo igongona na gwatuika niwe wakuithio umurigo na ringi ugikuithio umurigo ucio ugacoka ukerwo ni tondu ni kurathietwo hathara ni ukubatara kuthinga hathara iyo ni tondu we muthuri turacemanirie nake akiuga ati we kwaria oma mbere ya Ngai ati we ndahutanetie na wici wekekete no tondu niwe wari muhuthu na ari angi ni moaine we agituika ni arutwo igongona akariha na agacoka agatuika ni abutwo wira akibutwo wira ni arari na nyumba ararihaga ni ari na ciana arathomithagia na ari na mabataro mangi ma nyumba yake arahingagia kamuironete wira akanjuria nyukabi mundu acokaga akambiriria ku rucini no kuoneke ta gwikuritu muno ni tondu warora maundu maria makukuriire maitho ni maingi muno na magatuma ona ngoro yaku eigwe einamite no ithuĩ no twenda gukuhe mwihoko ni tondu ni giguthunduka ona thutha wa muti gutemwo ni uthundukaga ringi we ukubatara kuoya thimu yaku uingire kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 525241 account ni mwikire kiugo inoro tume ciringi 100 ithuĩ tugukunengereria mbeca ici we wibange riu ni tondu ni ukuhota kwambiriria kabiashara mutumia ni aume nyumba ni athio na keigirwo kabiashara ni tondu 10 ria muthuririo kana ciringi 5 cia mutumia kana kibao kia mutumia na 5 cia muthuri cia nyitithanio family ni yakura ni mwahota kuhuthirwo ni muturire kioe thimu yaku kana we mutumia kana we muthuri ingira kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 account ni mikira kiugo inoro tuma ciringi 100 ketambe tucoke kwa Equity Bank bas twathie kuona njira njega muthikiriria na turauga mbura ni yambiriirie kura na haha niho tugaga turenda kuhanda murimi ni arabatara indo ta mbegu cia kuhanda fertilizer ndawa cia kuhuhiriria ona ni agubatara matangi ma mai gutiri undu ungi mukoragwo ukorete murimi ta hindi ria angikorwo ndari mbeca na mbura ni mureire na agakorwo no kwirira arerira nioi ati muthikiriria hindi ria ungikorwo ni wekora handu horu ri ni tukoragwo nginya na kindu gwitwo insurance ya gukorwo ikinsure mugunda waku ungikorwo kwina mbura na maundu mangi ta macio na nikio tuikaraga tugikwiraga ona ukorwo wina Equity igakuhe bima ya kurugamirira mugunda waku no tareke twambe tucoke thutha ungienda gukorwo ukigura fertilizer mbegu na indo icio ingi ciothe muthikiriria ni turakuririkania ati Equity Bank ni marakuhe mweke ucio matire na hidden charges mbeca cia kurariha kahora kahora interest rate koragwo ri 1.8% no hote gukorwo gikomba maita maingĩ utoria ungienda na mbeca iria gukorwo gikomba muthikiriria ri ni cigwikirwo thiini wa account yaku ya Equity mathabu maingĩ ni make relax winaro kana wina ugikenda gukomba roni ugukomba kura kwa Equity na maundu maku ni mekwagira hinya *247*6# kana thira-ini yaku ya Equitel kana Equity Mobile Application uhinye grow na hatiri rutagaja we maundu maku ni marumbuitio na njira iria njega tuikirie tugicokereria tukirutwo na ndagitari wa Mbui wa Kimondo. Dream
ni kusotio rent, si ndio? Dream ni kubustio biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomotion na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch Jet X ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away, na ushinde mamili in seconds. Kumbuka, kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomotion na Shabiki Jet X. Minadai wote twende hivi Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugenao mwetu, Inoro, nekuo mochie. Inoro, Shesheni hakuwe nawe. Inoro ni stesheni ya kwaya maisha. Igoro no irashina mohu. Inoro Airtel Smart Monthly Bundles njira njega ya kwamukira mbeca thimu-ini, kwigira data, SMS na marihi ma gutuma mbeca network-ini oro yothe na Airtel Money. Wina ciringi 1,500 tu uregira 60 GB na ndagika 900 cia kwaria network-ini ingi. Hura *544# oro riu. Rĩu ndũgetikĩra gũikara wĩ mũnyotu rĩngĩ. Yũka nduka-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie wĩgũrĩre soda ina mũcamo mwega ya Pepsi, Mirinda kana Mountain Dew wa thogora ũrabacĩrĩra mũhuko waku. Rĩrĩa mũhurũkĩte na arata, mũgĩkũngũĩra kana ũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, tigĩrĩra nĩ wekuĩra cuba yaku ya soda ya Pepsi ũikare ũcanjamũkĩte. Kwĩna Mirinda Fruity, Orange, Lemon, Green Apple na Pineapple. Nĩguo taũkĩrwo icicio ingĩ soda ya Pepsi, nyitanira na Inoro FM tafarira-ini ya thiririka na showa o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Reke tuikare tucanjamũkĩte tugĩkunda soda cia Pepsi. Ngatho cia mwanya haria hothe uragitwamukira ukiri na ni tondu wa mathaa tugucokereria na ndagitari thaa 2:25 iritagwo Nyox wakata Jeff ni amba gukinya Jameri matatu na ithwe twetekere nigetha agagitungate mwena ucio ungi ni nani ri na ndagitari wa Boito twarane turarora uhoro wa murimu wa TB na tukirora uhoro wa murimu wa TB tukiririkania ati ithwe gukwenyurira ni tugukwenyurira kirathimo ni tukwenda nayo wigwe mwago ni tukwenda nayo cemania na munyaka waku na nikio tukwenda woe thimu yaku wigire kwa M-Pesa pay bill number wikira 525241 account name kiuga ni Inoro ciringi na igana rimwe. Ici nicio mbeca turagwitira twambiriria kurora uhoro wa TB no uhoro wa gutwika ati ni twarora gitongoria kiao mwaka uyu kiria twerwo ni commit, invest and deliver. Uhoro wa kumenya uhoro wa murimu wa TB rimwe twanatwika twina maundu tureka magatwika ni matuigo gwati ni makiria no tareke turorere murimu wa TB wa buria twagweta TB tukoragwo ni tukiugo uhoro wake. Thank you muno nyo. Hĩndĩ ĩrĩa twagweta mũrimũ wa TB rĩ, nĩ mũrimũ tugaga nĩ communicable disease. Wa kũgwatanio. Nĩ mũrimũ ũgwatanagio kuma mũndũ ũmwe nginya harĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Right. Na tũroraga mũrimũ wa TB na kinyi tondũ one thing mũrimũ wa TB rĩ uthiaga na rĩera. Na tugaga nĩ public health hazard tondũ tutingiuga mũthenya kabindo ndũkũhuhia tiga ũkorirwo ũkomete kanyũmba-inĩ karĩa andũ magĩkomaga na ona nginya ũrĩ kanyũmba-inĩ kau mũndũ angĩkorwo na arakuĩte nĩ TB gũkorwo rĩera nĩ rĩrauma mahũri tondũ TB ndĩkuaga. Ona rĩkĩtie kũhurũka bacteria icio ikoragwo itigarĩte hau. Koguo nĩ gũkora TB nĩ mũrimũ ũgwatanagio kuma harĩ mũndũ nginya akuĩte no akũgwatie mũrimũ wa TB no thiaga na rĩera. Na nĩkĩo tũroraga na kinyi tondũ mũndũ angĩaga kwĩgitĩra gũtingiuga mũthĩ ndũngiuga atĩ nĩ ũkũhũthĩra kĩndũ nĩgetha ndũkegitĩre ndũkagĩe mũrimũ wa TB ũthiaga na rĩera na mũndũ wothe no nginya ahuhie. Koguo tũngĩaga kũrora na kinyi gũtirĩ mũndũ ũtangĩkorwo agwatĩtwo nĩ mũrimũ wa TB tukirikia maundu mangi mothe. Urehagwo ni bacteria. Right. Yes, kuri indo nyingi muno irehaga mirimu nyokabi ta virus,
fungi no urehagwo ni bacteria no etagwo Mycobacterium tuberculosis riu ni ritwa iritu hanini no etagwo Mycobacterium tuberculosis na yumaga kuma hari mundu umwe nginya hari uri ungi kuhetukira droplets koragwo cire mahuri-ini ma andu hindi ria mundu akorora kana aina akarehe bacteria icio guku environment-ini kana mundu ethimurana no amenya uria twethimuraga oro uguo bacteria icio igoka guku riera-ini cioka guku riera-ini ri nake mundu uria utari murwaru agacihuhia igathie mahuri-ini ma mundu utari murwaru ikanjia gukura hau Teke tuthore bacteria ici turario horo wacio riria twario horo wa TB enyitaga kunako kana mithemba ya TB TB gutire handu itanyitaga thiini wa mwiri wa mundu tiga njuire magego na ndwara njuire magego na indo iria nguo thiini wa mwiri wa mundu koguo TB gutire handu itanginyita mundu kuma yanjia mahuri tondu hau niho hakoragwo hari ha mbere niyo yoikaine muno tondu wariri hindi ria mundu ahuhia bacteria wahuhia ri uhuhagia riera rigathie githuri nyokabi riera riathie githuri ri koguo handu ha mbere kugwatwo ni TB ikoragwo iri mahuri yathie mahuri-ini maku ri kungikorwo mahuri maku tima ikaru wega kana ni mahuthu ri ikauma kuma mahuri-ini maku igathie mwiri handu hothe kuhetukira thakame na nikio iri common ni ya mahuri igacoka igathie handu hangi hothe thiini wa mwiri waku handu hangi hothe tagweta kundu kuria taru tuge most common tigari iria tui ino ya gukorora tumaga mundu akororeri niko kungi ungeigua iria common muno ri ni TB ya ngai ugakora mundu ni aimbire ngai iyo ni ikoragwo ri common muno ti ngai ciothe ndu wanjagia ngai cia guku ngingo-ini igathie nginya ngai cia guku njegeke-ini icio nicio ikoragwo iri common muno kugwatwo ni ngai icio ingi kuria ikoragwo ri common muno ni TB meningitis TB ya kiongo na kaingi yokaga hari mundu andu aria immunity yao iri thi muno na ndiretikia tukwaririria horo wa maundu maria mangituma mundu anyitwo ni TB na ihenya ingi common muno ni TB ya mahindi na mostly TB spine ugakora mundu ni anjia kuinama ugakora mundu ni araturwo ni mugongo no hindi yo ukorwo ni TB winayo no ni TB ya mugongo riu ni gicokaga ikathie kundu kungi guothe ugakora nginya kwina TB ya nyondo ugakora kwina andu mena TB ya joint TB ya ngothi ni turona cio kwanza ya nyondo ni yongererekeire muno thiku ici ugakora gutire handu TB itangithie no iria common ni TB ya githuri TB ya ngae na TB ya mugongo icio nicio koragwo ithiaga igathie nginya ngoro nyokabi gutire handu itangithie na dalili cia TB ici ciothe ni imwe nigetha tucirore in unison kana ni tukubatara kirathi kingi nigetha tore ici ingi tondu iria common niyo tukwenda kwamba muno kuthoma uhoro wayo are all the signs the same it is not the same tondu kuringanaga nginya na TB iriha no ni kuri iria common iria ati ungiuka thibitari ri no nginya tukurie nigetha tumenye kana ni TB wenya iria hindi ria wanyitwo ni TB the common ones tondu riu nona yathie nja ya mahuri ri riu no nginya kuringana ni haharatura ni maundu maingi no iria common muno dalili ni gukorora tondu twauga TB handu ha mbere nyitaga ni githuri ni mahuri koguo yathie mahuri ri mahuri makoragwo na reflex odo wa gukorora koguo manyitwo sign ya mbere ya TB ni gukorora tugaga TB gukorora ti kwa kahinda kanene ndugeterere ukorore wiki igiri tene tugaga gukorora kwa makiria ma wiki igiri noguo niguo andu matuire manyitiririe na nikio mataroka guthimwo na ihenya tondu maugaga ni makiria ma wiki igiri thiko ici turauga gukorora onokorwo ni kwa ndagika imwe kana gwa second thaa ici ungianjia gukorora nyokabi tungigwita mucuki wa TB na tukwire othio gathimwo TB koguo ni gukorora of any duration onokorwo wanjiriria thaa ici ni wega othio screen koguo gukorora ni kuko kuri sign ya mbere ya TB na mostly iyo hapenaga hindi ria iri mahuri-ini ugakora andu angi ni manjia nginya guthithino tutanathithina ri rukorora ru turario horo waruo ri tareke turuhe description na njira nguini tondu riu andu aingi muno gwa tatha isturatinda thibitari tondu ciana citu irakorora kuu gukorora nginya ikanina wiki cia thi thukuru ni tondu wa ucenjia wa riera ni tukuhota gutigithania rukorora rwa TB na rukorora ruru rwa kawaida turuhomani cia mithemba mingi
no nginya rutigithanio wa mbere rukorora rwa kindu ta allergy mundu ringi uthiaga ukahata handu kana ukagera thara-ini ukanjia gukorora rukorora ruri kaingi rukoragwo ruri rwa either kiroko-ini hindi ria wahata hwaini gakorora kangi kanyitaga ciana thaa kenda uguo koguo kaingi tungikuria ciuria tuigue haria gikorora giaku kirokira ri nitukumenya no gikorora gia TB giticaguraga mathaa gikoragwo gikorora kia hindi ciothe ugakora mundu ni thaa 7 ni thaa 10 gutire hindi giticaguranagia gukorora guku kwa TB ri kaingi ni gukoragwo na kuruta gikorora okay ni gukorwo na kuruta gikorora ti dry most of the times ona korwo rimwe ni gikoragwo ki dry no kaingi gikoragwo na kuruta gikorora tondu ona hindi ya turenda guthima TB ri tukwiraga uruta gikorora kiri kindu kia mbere no kuri andu makororaga no bado matiruta gikorora tondu ringi mwiri waku ri uthondeketwo nduranjia kuruta makorora kana githuri gitikinyite handu ha kuruta makorora koguo kaingi koragwo gikia kuruta gikorora giki kingithie na mbere ri ni gikinyaga handu nginya ukanjia gukorora thakame ugakora mundu ni arakorora nginya thakame tondu riu ni kuonania TB ikurite mahuri igathondeka ironda kuu mahuri nginya ugakinya handu ukanjia gukorora thakame koguo riu nikio mostly gukorora kuria mundu akororaga gwa TB nigetha tuthie riu hari ndari ngwiciria gukorora giki ni kirendwo turie ciuria nyingi ri ndaigua rukorora kana muthuri wakwa kana mwana ni akorora ni twathie thibitari ni twaheo tu expectorant ni twaheo tu cough tu kiria suppressant ni atogwo riu gukorwo tugicoka tukauga ithuĩ nĩ tukwenda tuthie a step further tuthimirwo TB tondu ndagitari twathie ri wa mbere ringi guthie arore na nĩ tukoretwo na thĩna ũcio mũno wa nginya misdiagnosis tondu ndoka kwĩ Wambui anjũra amenya nĩ hĩndĩ ya heho ona akahe tutawa nginya na ringi ndikwe antibiotic thina witu hari orokira na nikio TB yongererekete uguo Wambui ni tondu ithuĩ twanjia gukorora ri ona tutiambaga guthie kwĩ ndagitari twambaga guthie chemist kugura ni tukiũĩ uguo niguo andu mekaga ukamba guthie ukera ndagitari ndirakorora agakuhe nginya expectorant agakuhe cough syrup agakuhe kana ona tiga guthie kwĩ chemist twambaga guthondeka dawa cia concussion no gikorora tutirenda uikare gikorora ati uikare wiki imwe turera mundu atiriri haria wanjiria gukorora uguo ri ndugeterere thie uwere ndagitari ni ukwenda guthimirwo TB na tondu ni tucenjetie muno kwina kindu gitagwo rights ciaku ri nwagirirwo ni kwira ndagitari ni thimirwo kindu fulani na atuike wa guthimira koguo ni ngwira mwirore muthikiriria wakwa ndugeterere nginya hindi ri ati uthondekwo ucoke na ngera nginya ndagitari aria turutaga wira nao angikorwo mundu ni oka nena gikorora ri ungihota murore kana ena TB na rita ria mbere oka thibitari ndugeterere acoke rita ria keri kana ria gatatu tondu ori uraikara utamenyete ni TB iraria mundu uyu ri wa mbere noguo arathia kigwatanagia kwao mucie na nginya community-ini wa keri noguo githuri giake kirathi gikirikaga ni TB koguo hindi ria arekinya ni kumenyeka ni TB ugakorwo githuri giake kirikite makiria koguo mundu ndageterere ati athondekwo rita ria mbere angikorwo ndagitari ndanaguthimira TB ri mwire ndagitari ni ngwenda guthimirwo TB na rita ria mbere wathie thibitari twina ndagitari Wambui na ni aratutariria uhoro wa TB na ni tondu ni tukoretwo tukienda kurua na murimu wa TB twiro by 2030 tukorwo tuninite kaimana ugathira guku bururi-ini andu aitu ni marwarite muno murimu wa TB ni tondu hihi wa kwaga gukorwo tukirumirira makinya maria mafataranetie na tugatuika ati ni turawoya na uhuthu muno turarora ndagitari na he mundu wa njuria tetacokera ati wauga nginya ni kuri TB ya nyondo ni professor wa njuria uguo ni kuri TB ya nyondo na no dalili ciayo ikoragwo ndugukorora no ni kwanjia guthithina utuku ukorona ironda ringi itarahona koguo ni gukuringana no TB kuri nginya ya nyondo twakora kuri hindi tukorona nginya TB ya scrotum
na nä tå thondekete ciganona iria o kuo arå magoka mageciria nä må thiori å gakora nä TB ä ragia må ndå wow tå gä coka tå rathiä na mbere na ndariri ngå cia twarå gä korora tondå nä kä o gä koragwo gä kä ndå kä rä a kä onekaga må no tå käria å horo wa TB ona må ndå nä akororaga rä ngä nyå mba må kamera atä weka wä na TB tondå nä twakä menyerire tå coke rä u nä getha tå ke tå rore treatment no tå kwamba kå rora å horo wä gä maine ndariri ingä cia må ndå wä na TB tiga gä korora rä nä ndariri irä kå ingä tå gå korwo tå kä ona nä Nox Wakata mä nä njikarä ire må ro mwena å yå må ndå å gwä two Jeff Kuria nä amba umagara na no ngwenda gå kå ririkania cia mbeca we å ikarä te wä hau we å kwenda kå bangwo maå ndå maku makorwo makä agä rä ra ta ingä ra thimå-inä yaku wä ingä re kwa M-Pesa pay bill number ä kä ra 525241 525241 account name ä kä ra kiugo inoro å tå me ciringi igana rä mwe we wekä ra ciringi ciaku igana rä mwe ithuä nä guo tå gå gwetha na nä getha tå kå nengererie mbeca ä nä wega atä a gå teithä ä nä wega atä a gå kinyå kia hau kabere na nä getha ona maå ndå maku macenjie twera na rå cinä rwa å må thä må ndå kwenda må tå rä re wake kå å cenjia nä na njä ra ya kå ingä ra kwa mbeca nä kwa M-Pesa pay bill number tauga nä 525241 account name kiugo inoro ciringi igana rä mwe tå gä cokeria tå gå ka kå rora marä a tå thagathagä rwo na cianda thaa ithatå no mbere ndake tå coke after coughing nä ndariri ä rä kå ä ngä må ndå angäona auge ai thutha wa gå korora tauga ä yo nä yo ĩkoragwo ĩrĩ sign ya mbere na ti andå othe makororaga tondå no ũthiĩ ti andå othe megå korora tondå no å kinye haha Wambui wahuhia bacteria icio rĩu nĩ ũbatithirie biũ rĩu tũretwo ndũ ũmwe thiĩ njoka bire kengwere ũmũthĩ nĩkũmenyera Wambui wa ngamenya rĩu rĩ ũngĩkorora rĩ kũrĩ andũ makoraga gĩthũri kĩao gĩgakorwo kĩrarĩ kĩhũthũ mũno ta andũ arĩa magucagia thigara mũno andũ arĩa magucagia shisha andũ ta acio magakora gĩthũri kĩao kĩrarĩ kĩhũthũ koguo bacteria ya kinya rĩ ona ndũgũkorora ĩthiaga yoetwo nĩ thakame ĩgathiĩ mwĩrĩ-inĩ koguo ndariri ĩngĩ ĩrĩa ĩrĩ common mũno rĩ nĩ gũthithina ũtukũ ũgakora tiga hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na ũrugarĩ mũno ũrathithina makĩria ya ũrĩa andũ arĩa angĩ marathithina gũthithina ũtukũ koguo ũngĩkora na ũrathithina mũno mũno ũtukũ rĩ na rĩngĩ nĩ ũrakorora rĩ nĩ ũkwenda onawe ũrorwo kana nĩ TB wĩ nayo ũgakora o ũrĩa rathiĩ gũkũrĩaga andũ makanjia gũte kiro na ti ginger shot maranyua ti maũndũ marĩa mangĩ marekwo mareka I feel attacked nĩ andũ a ginger shot tũrĩ aingĩ hau ndũrageria we kũ lose weight no nĩ ũraluzi ũgakora tu kiro no gũthiĩ irathi wendo gũtirĩ ũndũ ũreka kiro nĩ cianjia gũikũrũka no wagĩrĩirwo gwĩciria thaa ici no nginya gũkorwo kũrĩ kĩndũ kĩrarĩa na kaingĩ ĩkoragwo ĩrĩ TB tiga rĩu mĩrimũ ĩngĩ no nginya tũkwevaluate tondũ kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ ĩtũmaga mũndũ agĩte kiro ndariri ĩngĩ nĩ mũndũ gũkorwo nĩ ũrahũma mũno ũgakorwo nĩ ũrathiaga handũ nĩ ũrambataga stairs na rĩu no anjia kũhũma nginya ndũrahota gũciambata tondũ nĩ ũrahũma mũno tondũ gĩthũri gĩaku kĩrĩ already affected koguo nĩ ũrakora nĩ ũranjia kũhũma ũrĩa ũtarahũmaga ndariri ĩngĩ ĩrĩ very very common rĩ nĩ gũkora wĩna kĩndũ twĩtaga easy fatigability kũnoga kwa naihenya kũnogerera nĩ ũraigua ũnogereire kawĩra ũrarutaga ũranogerera na ihenya mũno tondũ no menya mahũri nĩmo matũmaga oxygen ĩthiĩ mwĩrĩ mũgima koguo hĩndĩ ĩrĩa marĩ manyitwo nĩ TB rĩ oxygen ĩyo ya mwĩrĩ nĩ nyihanyihaga koguo nĩ ũranogerera na ihenya hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra ũrĩa ũraruta tũgacoka tũgathiĩ andũ makanjia kũremwo nĩ kũrĩa ũngĩkorwo nĩ ũraremwo nĩ kũrĩa kũrĩ andũ makĩremagwo kũrĩa nĩ mĩrimũ ĩngĩ no wĩna TB onayo nĩ contributaga mũno mũndũ kũremwo nĩ kũrĩa rĩu tũgacoka twauma icio cia kawaida rĩ kũringana na TB harĩ erĩ ũgakora rĩngĩ rĩ ngothi-inĩ wĩna kĩronda gĩtarahona gĩgathondekwo gĩgakorwo nĩ kĩrathiĩ kuohwo no gĩtirahona ũgakora andũ angĩ mũgongo nĩ gũtura ĩratura nginya ĩkanjia kũinama ũgakora mũndũ mũgongo nĩ anjirie kũinama tondũ nĩ mũgongo disk nĩ irĩirwo nĩ TB ũgakora ngaĩ nĩ cimbire angĩkorwo wĩna TB ya ngaĩ rĩ ngaĩ nĩ cianjia kũimba tondũ kwĩna TB thĩinĩ wa ngaĩ icio ũgakora mũndũ nĩ anjia kũgĩa na confusion kũringana na TB rĩu harĩ erĩ no the most common nĩ gũkorora gũte kiro gũthithina mũno ũtukũ gũkorwo nĩ ũrahũma mũno na angĩkorwo nĩ ũranogerera na ihenya no nĩ ngwenda kũhutia ũhoro wa ciana tondũ ciana nacio nĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ ũhoro wacio ndũĩ mũndũ mũgima nĩ agũka kwĩra nĩ arakorora rĩu harĩ ciana nĩ tũroraga maũndũ maingĩ makĩria ndariri ciao rĩ
ugakora kana nĩ karathakaga kana nĩ karathiaga wega gũkũraga gĩthiaga wega ũrĩa kwagĩrĩire mwana ũcio akanjia gũcoka na thutha mwana ũrathiaga rĩu ndarathiĩ mwana ũrathakaga rĩu ndarathaka to milestones tukanjia gũcokerera yes. na thaa ici tondũ andũ nĩ manjĩtie ũhoro wa autism na cerebral palsy ithuĩ tũgeciria nĩcio mwana arĩ nacio no ũgakorwo mwana ũyũ nĩ TB enayo ĩratũma acoke na thutha ugakora mwana ndarongerera kiro mwana aikarite hau ndarongerera kiro kana nĩ anjia kũgũithia kiro na nĩkĩo tweraga mũciari kakandi kau ka mwana kaugĩte ũthimithie mwana nginya mĩaka 5 mũngĩona mwana ndarongerera kiro ũrĩa kwagĩrĩire rĩ handũ ha kwamba gũthiĩ kwa nutritionist kũrora ũhoro wa mĩrĩre rĩ reke ambe arorwo kana nĩ TB ĩramũrĩa ukakora ciana ingĩ itũraga thibitarĩ na pneumonia mwana kiumia gĩkĩ nĩ pneumonia kiumia kĩu kĩngĩ nĩ pneumonia ndaciothe nĩ gũthondekwo arathondekwo gĩthũri hĩndĩ ĩrĩa mwana akinya handũ ta hau nĩ wega wĩre ndagĩtarĩ akwevaluĩtĩre kana nĩ TB nayo tondũ nĩ tũralose ciana nyingĩ mũno na TB twĩcirĩtie nĩ pneumonia irarĩa mwana ũyũ wow nĩ tũgũcoka nĩgetha tũrore ũhoro wa maũndũ marĩa mangĩtũma mũndũ akorwo arĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ TB nĩ tondũ nĩ tũkwenda kũmenya hihi maũndũ marĩa ithuĩ twĩigagĩra kana marĩa matũmaga tũkoragwo namo external kana internal factors ingĩtũma tũtuĩke atĩ ithuĩ nĩ raithi mũno kũnyitwo nĩ TB nĩ mũciĩ wa ũtugi nĩ wotana Inooro FM nĩ Nyox wa Katade haha na nĩgetha tũthiĩ na mbere kwaria na ndagĩtarĩ nĩ twarora ũhoro wa TB no ndenda tũmbe tũguthũke kwa Equity Bank nigetha twambe turime no tũkũririkania atĩ mũrĩmi ithuĩ nĩ tũkwenda gũkũnyitĩrĩra nĩ tũkwenda gũgũteithĩrĩria tũkwenda gũkinyũkia nawe nĩ tũkwenda ũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre nĩ tũkwenda onawe wĩigue maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ mahũthĩte oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ũgwĩkĩra 525241 tauga nĩ 525241 account name ĩkĩra kiugo Inooro tũma ciringi 100 maũndũ magĩre Twathie kwa Equity Bank na nĩ wega tũkwĩre atĩ thĩinĩ wa shughuli ciaku cia o mũthenya rĩrĩa ũrabatara kũgũra indo cia ũrĩmi ĩnĩ ũramenya rĩu we no ũhote kũrĩha ũtegũtinio mbeca ingĩ igũrũ wa iria warĩha nĩ ũkuona kũrĩa kwa one Equity till number hĩndĩ ũrathiĩ kũgũra kana nĩ bataraitha kana nĩ mbegũ ciaku wathiĩ kũgũra kana nĩ macembe nĩ kĩĩ ũrĩmi ũrabatara nĩ matangi ma maĩ rĩu tũrakwĩra Equity Bank makũhũthĩirie maũndũ tondũ nĩ mekwenda ũrĩmi waku ũgacĩre ũtige gũkua mũrigo ũtige kũigua ũnogereire mũno nĩ tondũ wa mũhuko waku gũkorwo atĩ we nĩ ũraigua ũritũhĩirwo nĩ ũramenya atĩ ũngĩrĩha kuma account-inĩ yaku ya one Equity till number ndũkũrĩhio rĩrĩa wakorwo ũkĩrĩha kuma kũrĩ Equity account ũrĩhe kũrĩ one Equity till number nĩ free of charge na nĩ twakwĩra atĩrĩrĩ rĩrĩa we ũrenda kũrĩha aruti aku a wĩra directly kuma kũrĩ Equity account mathiĩ kũrĩ raini ciao cia Equitel ndũrĩ kĩndũ ũrarĩhio yona kũrĩha kũrĩ Equity account ĩngĩ nĩ free gũtũma mbeca Equity to Equity onayo nĩ free atĩ niĩ ndĩrenda gũgũtũmĩra ũrenda kũrĩha aruti a wĩra wĩna aruti aku 10 ta imagine ũkĩmarĩha ũkatinagio 200 ũgakora nĩ wathiĩ hathara ya ciringi 2,000 nĩkĩo Equity marakũrũmbũiya mũrĩmi ũkĩrĩha indo ciaku cia ũrĩmi no gĩtuĩka atĩ we nĩ webanga nĩgetha ũrĩhe andũ aku kana ũgĩka shopping maũndũ marĩa ũreka ririkana we wĩ mũbange no ririkana nĩ marakwĩra atĩ mena marĩhi ma raithi mũno nĩ tondũ interest nĩ ya 1.8% nĩ kũkũngĩ ũngĩigua teyo nĩ tondũ wa gũkomba no ũkombe maita maingĩ no ũrĩa ũrakomba limit ya kwĩthiaga ĩkĩongererekaga ũgakomba ũkarĩha na tamaka no ũkombe nginya ciringi 10,000 no ũtuĩke atĩ we ũrarĩha mbeca iria nini mũno nĩ tondũ ciringi 89 rĩ thutha wa thikũ 30 rĩ ũkombete ciringi 2,000 ndũona mathabu mau nĩ mekũhũtha mũno rĩu kĩbange nĩ tondũ wa ũrĩmi tũrakwĩra tũragacĩrithia ũrĩmi tũgĩkwĩra ni msimu wa kupanda na Equity nĩ thaa 2:46 mũciĩ nĩ wa ũtugi na ũtana twambe tũmenye marĩa tũthagathagĩirwo wona ciehanda thaa 3 nĩ mũhĩa wa maina nĩgetha onawe ũgĩikare ũkĩmenyete maũndũ ũrĩa makĩrĩ no nĩ twakwĩra o rĩngĩ nĩ tũgũka tũraria cia mũrimũ wa TB we wanyitanĩra na ithuĩ kwa ihinda rĩrĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ wa Mbũi nĩ ũratũteithĩrĩria gũtaũkwo ũhoro wa mũrimũ wa TB marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank
Shikirikia kwihanda thaa ithatu tugukumenyithia ati ngarama ya muturire kwambatira kumana na mathogora ma iguru ma indo cia kimuthingi muturire-ini. Ni tugukumenyithia ati onjoria mwena wa Rwaigwetha kuria meguthamira ni thutha wa kurutururwo na kurutirwo notithi ya ruhonge rwa Kenha na Akenya kuhinyiriria thirikari itige kugonderera bara-ini ya kuhurana na ungumania. Ni cihanda thaa ithatu mena mangi maingi na njira ndaya na muhia wa Maina. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ ngatho cia mwanya harĩa hothe ukoretwo ugitwamukira kuma kana wi guku Nairobi ona kana wi nja wa bũrũri. Nĩ ngatho nĩ tondu wa gũtuĩka atĩ we nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwarana na ithuĩ. Nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu ndũkae kũhũma ndũkae kũmaka rĩngĩ reke tũkũnyitĩrĩre nĩ kwa M-Pesa pay bill number tũgwĩkĩra 525241 account name tũgwĩkĩra kiugo Inoro. Ndagĩtarĩ Wambui, mũndũ marĩa tũngĩkorwo namo matũme ithuĩ tũkorwo tũrĩ ũgwati-inĩ makĩria ya mũndũ yogi tucitaga risk factors. Yes. Kindu kingikuiga hatari-ini ya kugia TB na ihenya. Ati we wacemania na bacteria no o haria wacemania nayo ri ni ukurwara murimu uyu wa TB na ihenya. Wa mbere ni ciana nini. Twana tunini turi thi wa miaka 5 ri ni tukoragwo turi hatĩka-inĩ ya kugia TB na ihenya tondu ciana ici immunity yao ndikoragwo iri njega. Mwana uyu ni mwana uguka we wina TB urakarĩria ugagathakia ugagakororera hau na wigakisaga ugiga hau gikahora kamu koguo ti wega tumumenyage ciana ciene twathi kucugia kana kunyita ni tondu wahota gukorwo na TB oguo riguo riera riguthie gauke gacemania na TB na tondu immunity ya mwana ikoragwo iri nini muno ri ugakora kana ni kageire TB na ciana irutaga TB hari andu agima ni ria muno ukoraga ciana ati ni athire cukuru agira TB cukuru kaingi ciana irutaga TB hari andu agima andu angi makoragwo mari hatari-ini ya kugia TB na ihenya ni andu aria akuru tondu oria turathie tugikuraga noguo immunity itu irathie kinyihaga koguo onayo igatuma tukorwo ona ithuĩ ana acio akuru mari hatari-ini ya kugia TB na ihenya. Andu angi makoragwo hatari-ini ya kugia murimu wa TB na ihenya ni andu aria mena mirimu ingi iratuma immunity kana hinya wao wa kurwa na mirimu ikorwo iri thi handu aria mari na HIV. Andu aria mena HIV tondu hinya wao wa kurwa na mirimu ni ukoragwo unyihite na hinya wao wa kurwa na mirimu unginyiha ri macemania na bacteria no ya TB ri makarwara murimu wa TB na ihenya muno. Andu angi ni andu aria mena mirimu ta ya cancer tondu immunity ciao ni ikoragwo iri nini muno. Andu aria mena mirimu ya diabetes tondu na diabetes ni tumaga immunity ya mundu inyihe arafu bacteria no ya TB ni koragwo yendete cukari muno. Ni koguo ukarora andu aria mena mirimu ya TB ni turona kwanza o maragia TB iria itaiguaga ndawa na ihenya muno tondu wa immunity ya ukorwo iri thi muno. Andu aria angi makoragwo hatĩka-inĩ ri ni andu aria magucagia thigara na ni ndaria uhoro wao muno tondu ithuri ciao ikoragwo iri huthu muno arafu githuri kiao ri ikoragwo kihana kariko ga cucu ndie kana cucu wanyu wa Mbui ni ari kariko karia karugaga na ngũ na ni gakoragwo kari na murari. Yes. Mundu wothe unyuaga thigara kana shisha githuri giaku gikoragwo kihana kariko kau ga cucu na kairochi kakona mirari ikurukete kuria iguru oguo niguo githuri giaku kia mundu gikoragwo kihana. Koguo hindi ria bacteria no yathikia kuingira thiini wa mahuri ma mundu to uyu ri ikoragwo na environment njega muno ya gukura na githuri giaku pia ni gikoragwo kiri kihuthu hindi ria uragucia thigara na hindi ria uragucia
cica na indo iria ciothe igucagio andu angi ni aria manyuaga njohi muno tondu wa mbere hindi ria mundu aranyua njohi nyox ri ndukoragwo na kahinda ga kuria aca immunity yaku ikoragwo ikurukite undu ungi wa andu aria manyuaga njohi na kwanza ta aria manyuaga na kuria makavo-ini kuu uguo ukoraga kuria maranyuira nginya ni turumu tuhingikite koguo karumu gaka mehithite mehingiire kuu thiini mundu umwe akorora hau ithiururukaga ta mwaki wa githaka hindi ria kwina riua ugakora magwatanitie kugwatania na arume itu nio manyititwo ni TB muno kuma miaka 20 nginya miaka 45 tondu hau ni turona hau niho maranyua makavo muno ugakora mundu ndararia kuria maranyuira ni kuru arafu ugakora andu aria ringi maranyua dawa na makora thibita makarega dawa ri mario kuu tu base-ini tu na tu base ingi iriagwo mira na muguka kuu ugakora andu ona uria maraikara ri mena ni maragwatania TB na ihenya koguo mundu ukoragwo kundu ta kuu ri ni ari hatika-ini ya kugia TB andu angi mari hatika-ini ri ni andu aria maikara kundu congested yes andu aria maikara kundu kwina andu aingi andu maracera tondu wa mbere kuu riera ritiracera wega wa keri hindi ria mundu ena TB kuu ri kugwatania ni raithi muno ugakoraga andu tacio nio mari hatika-ini ya kugia TB andu angi makoragwo hatika-ini muno ni andu aria marutaga wira mining companies tondu wa mbere ndogo icio cikoragwo kuu ni itumaga ithuri ciao ihuthe na ihenya muno koguo andu acio nio makoragwo mari hatika-ini ya kugia murimu wa TB na ihenya muno ketuke turore uhoro wa HIV na TB tondu ithuĩ tumenyaga mundu ithuĩ athinani ithuĩ tuthimaga na maitho tiga we riu wina utaramu ri ithuĩ no ngimenyeka wina TB tutingĩaria tondu andu othe nimekumenya wina HIV relationship ya HIV na TB ikoragwo iriku thank you muno na nikio andu maregaga guthimwo TB yes na andu bado mena stigma na TB andu no mehithaga andu magaikara matirenda andu ao mamenyeke mena TB tondu andu maturaga maugaga ungikorwo wina HIV ni ugukorwo na TB kana ungikorwo wina TB ni ugukorwo na HIV no macio ni maheni na ngwenda kuga umuthi radio-ini ino macio ni maheni tondu ona ungirora thiini wa Kenya ri andu aria othe mena TB ri it is only 25% bakoragwo na HIV acia angi 75 ri ni mundu utari HIV handu koguo ukona TB iri andu-ini matari HIV ari aingi relationship ya HIV na TB niki na nikio nginya woka ri tondu nikio andu maregaga guka ri no nginya tuguthime HIV wow ni undu wake tondu hindi ria wagia ni HIV ri wa mbere TB tumitaga opportunistic ni murimu uria wetagirira ka immunity gaku gathie thi uguo ukire ni toria uthia gicagi Christmas muici akamenya nduri kuo agoka uguo niguo kwina uhuthu handu uguo TB ikoragwo ehithite handu yetereire mwiri waku hinya wa kurwa na mirimo uthie thi nigetha iataki koguo hindi ria wina HIV wagia HIV ri umenya HIV ni gutuma itumaga mwiri waku hinya waku wa kurwa na mirimo ugathie thi koguo kamurimu ka mbere kare gakoragwo ka gukwatakira gakoragwo kari TB tondu wake wa nyokabi TB ri ungihuhia haha ri umuthi uyu ri mwiri waku no uhote kunyita bacteria icio angikorwo hinya waku wa kurwa na murimu ni mwega ti kuraga yuragaga bacteria icio ni gucinyita icinyitaga muturire-ini waku kungigakinya hinya waku wa kurwa na mirimo uthie thi ri tondu cirio kuria mwiri cianyitirwo handu ikihingirwo ri igatua mikwa incubation period ya kindu gigwitwo TB TB no it take a very long time kuma wiki igire nginya miaka ndagitari mathaa maitu ni guthira marathira na he mundu wi hau aigwa dalili hi no turore treatment na njira nguhi muno nigetha tucoke tubange hindi ingi riu tuke twarie riu tuthie itina gwa itina nigetha turi andu TB to ya gukorora
nä ingĩenda twarĩrie tondũ TB nä ingĩenda andũ mamĩmenye na mĩmenye na kinyi nĩgetha tũrũe na mũrimũ ũyũ by 2030 ithuĩ ta bũrũri tũngĩnyitana tũkorwo tũnine ũrĩa twaninire mangũ nĩtuonaga kamwe haha na harĩa tũkinye na polio tũkinye handũ ona ithuĩ tũtige kũragwo nĩ mũrimũ ũngĩgirĩrĩka na mũrimũ wĩna ndawa koguo treatment ya TB nĩ gũkũringana wĩna TB mũthemba ũrĩkũ treatment yumaga kuma mĩeri ĩna nginya mwaka na nuthu mĩeri ĩna nginya mwaka na nuthu kũringana wĩna TB rĩkũ harĩ ciana itarĩ na complicated ciana inyuaga ndawa mĩeri ĩna mwana ũtarĩ na TB ĩthiĩte mũno harĩ andũ kawaida rĩ mũndũ wĩna TB ĩtarĩ na kĩndũ twĩtaga resistance rĩ anyuaga ndawa mĩeri 6 kaingĩ andũ aingĩ manyuaga mĩeri 6 tondũ andũ aingĩ matikoragwo na resistant TB no ũgakinya handũ ĩngĩthiĩ mahĩndĩ-inĩ kana ĩkorwo na TB meningitis rĩ tũgũtiritaga mwaka ũmwe mwaka ũnyuaga ndawa o mũthenya ũtegũtĩrĩria ũngĩtĩrĩria nĩ mũcokerithagia ũrĩa tweragwo atĩ ũngĩtĩrĩria mũthenya ũmwe ningĩ ũcokagĩra dosi ũngĩtĩrĩria mũthenya ũmwe no nginya tũkawongerera na harĩa ũkĩrĩkia na ũngĩtĩrĩria makĩria ma wiki 2 thĩinĩ wa mĩeri 2 ya mbere tũkanjĩrĩria kĩambĩrĩria cindano iria twaiguaga mũndũ athecagwo cia o mũthenya nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa macenjetie nĩ twarutire cindano thĩinĩ wa gũthondeka TB rĩu andũ matithecagwo no ũngĩkorwo na TB ĩrĩa ĩtaiguaga ndawa tondũ andũ nyokabi manyuaga ndawa magĩthakaga ũgakora ndawa TB nĩ yatiga kũigua ndawa ĩkarega ndawa iria cia kawaida ici cia mĩeri 6 ĩkona ndĩraigua koguo no nginya tũgwethere ndawa ingĩ nĩgetha tũtuĩke a gũgũthondeka na ndawa ici nĩ iragarimu thirikari mbeca nyingĩ tondũ gũthondeka mũndũ ũmwe wa drug resistant TB nĩ makĩria ma milioni 2 ndagĩtarĩ mathaa maitũ nĩ mathira nĩ tuma na ũhoro wa mold resistant TB ĩyo nĩ tũkwendaga mũno kũrora na nĩ tũngĩenda mũno gũkĩrora ũhoro wa care ithuĩ tũrarora mũrwaru ũyũ wĩna TB twagĩrĩirwo nĩ kwĩgitĩra kana twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arega kũ disclose atĩ ena TB na agacoka agatuĩka no araikara na andũ ake nyũmba na ciana rĩngĩ mũthuri nĩ athiri akĩrwara kana agatuĩka rĩngĩ nĩ arwara na nĩoĩ rĩngĩ nĩ aretigĩra tondũ rĩngĩ nĩ tũkũmĩgwatania nũguo tũrauga ũhoro wa HIV nĩ tũkwendaga kwaria maũndũ mana nĩ tondũ wa mathaa maitũ hihi nĩ harĩ na mbonge mũthikĩrĩria in case angĩenda gũkũhũrĩra kana agũkore kũrĩa ofici kũrĩa Kĩrĩnyaga ngoragwo Kĩanyaga sub county hospital no mũthikĩrĩria wakwa ũngĩenda kũnyita thĩinĩ wa social media njĩtaga Wambui wa KK kũu nĩcio social media TikTok nĩguo ndĩtaga no ũngĩenda kũnginyĩra nĩ ũndũ wa kũria maũndũ maingĩ tondũ no nyende tũrũe na mũrimũ wa TB nginya ũkinye handũ thire nĩ 07 2 3 uga na gĩthũngũ 0723 288 133 at 0723 288 133 tũgũcokerie ngatho wathiĩ Kĩrĩnyaga tũgeithanĩrie mũno na nĩ tũgũgwetha rĩngĩ ihinda rĩtarĩ kũraya nĩgetha ona tũkoya rĩu ciũria cia thikĩrĩria aitũ thank you for your time haya nĩ ihinda rĩngĩ rĩakinya rĩu tũrenda kũneana mũro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũhĩa wa Maina nake atũmenyithie bũrũri ũrĩa wĩikarĩte na njĩra ndaya na ithuĩ no tũkwenda gũkũririkania atĩ mbeca tũkĩrĩ nacio ndũkae kũhũma ndũkae gũtigwo na thutha ndũkae kũria ciũria ndũkae kwĩyũria mũthenya ũgakĩarĩ twerana no gũkorwo we wĩ hatĩka-inĩ na maũndũ nĩ megũcenjia kĩoe thimũ yaku ũingĩre kwa M-Pesa ĩkĩra 525241 account name kiugo nĩ Inoro ciringi 100 tarĩu macini citũ igũkorwo ikĩrĩte ki nĩgetha tũthomerwo mohoro we nawe wĩna kanya nĩ tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩhũranĩra nĩgetha tũkĩra macini koroga changanya we wĩtanĩrio na ahotani twauga nĩ M-Pesa pay bill number 525241 account name kiugo Inoro ciringi 100 Inoro Oroshine.
Ngarama ya muturire kwambatira na njira nene meri 3 ya mbere ya mwaka uyu kumana na kuhaica kwa mathogora ma indo cia kimuthingi muturire-ini. Onjoria kuria mwena wa Rwai gicigo-ini gia Kasarani Nairobi riu marethagwo guthamira thutha wa kurutirwo notithi ya guthamio ni ruhonge rwa kuramata barabara nene KENHA. Na Kenya maroria thirikari itige kugonderera bara-ini ya kuhurana na ndamathi ya ungumania. Rucini rwega ithaa-ini riri ria thaa 3 uri mucini wa Utugi na Otana Inoro FM ni ndakunyita ugeni ringi metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ngomenyithie mohoro ma ithaa riri na njira ndaya na turambiririe guku mucii munene wa Nairobi kuria cikaro cia gwetha muikariri giti mweru wa kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni ciaroka kuingira nduko ya gatatu na ya muthia. Kamiti ya wamurani igitongorio ni Ndagitari Nelson Makanda umuthi gukorwo igithurima andu atatu hari 11 aria marahitahitanira giturwa kiu kuihuria ithenya ria mutigaire wa Fula Chebukati. Mahinda-ini maya Lilian wa Jiko wa Manegene uria ni wakiri kuma mwena wa Kirinyaga no ri mbere ya kamiti yo agitariria wagiriru wake thutha wa Wajiko. Kamiti yo gucoka guthurima Robert Akumu Asembo na Saul Simiu Wasilwa niwe gukorwo ari wa muthia gukorwo akigirirwo ratirine. Tuthikiririe maria marahanike mwe kwemwe giikaro-ini kiu gia gwetha muikariri giti wa IEBC. So Article 38 of the Constitution provides the right to vote. And one of the measures in which the Constitution puts forward this right is to ensure there is secrecy in the ballot. Why do you think this is so? What is its importance in a democratic country? I think the reason why we need to have secrecy is to ensure that there is no voter suppression. Because if you have been maybe threatened or there's undue influence and it's not through secret ballot, then that person is not able to vote. They would prefer to keep away from the ballot. Yes. In your experience, I am hearing you saying that you have participated in one or another in the electoral system and through the electoral processes. So what do you think are the lapses within the Kenyan electoral laws and systems and practice that threatens the right to vote through the secret ballot? In terms of the law and regulations, perhaps the problem is not in the law. I think the problem is the space that we have in the polling stations as they are set, so that where that box that you're given to vote, and with the presence of the agents and the clerks from the IEBC, there isn't enough for that ballot to actually be secret. Everyone is looking in, so we need maybe to consider having more polling stations to enable so that there's more space. Like the polling station where I vote, there's so many people that even getting in, I remember my mom has been handicapped for a very long time. Ni Lilian Wajiko wa Manegene umwe waria maretha giturwa kia muikariri giti wa kamiti ithurano na mihaka IEBC agicokia ciuria mbere ya kamiti ya Nelson Makanda iria thutha wa giikaro kia umuthi igukorwo ikiambika mihang'o ingi ya guthurima andu angi 105 aria nao maikitie ihoya makienda iturwa 6 cia makamishina a kamiti ya ithurano na mihaka. Kamiti no ya Makanda iroiga gukinyagia muthia wa mweri wa kana mwaka-ini uyu ni Kenya ni gukorwo ikigia na kamiti njeru ya ithurano na mihaka. Tugitigana na icio ni ati ya Kenya ni mathingatite thirikari itige kugonderera bara-ini ya kuhurana na ndamathi ya ungumania. Uhoro ni kurumirira meri ya minister wa kigina John Mbadi uria rakindirire ndumiriri yaheanitwo ni president wa kana Mugathe Uhuru wa Kenyatta akihithuria ta ciringi bilioni 2 ni ciagwo o muthenya. Ni meri-ini ya Mbadi ni uritie ungumania makorwo makinyihia ukoroku wao hari indo cia muingi niguo kuhonokeria bururi mbeca cia ukuria matura-ini ya Kenya moigite kuri
kana thirikari ndikoretwo ĩrĩ na wendi mũnene wa gũtoria ungumania na gũtiga mbeca cia rĩhia igoti ikĩguna na andũ anini. Joel Kimani wa Njuguna niwe ũratuhinyiria ũhoro ũyũ. If we can just reduce our appetite for stealing, we say consciously, if you are stealing 1,000, reduce it to 500. If we consciously reduce the theft to 1 billion, it means we'll be saving 1 billion per day for 365 days. In a year, you will save 365 billion shillings. That is more than the external borrowing per year. Neuge wa minister wa kigina John Badi uria wamukiritwo ni ya Kenya na mawoni ngurani aikari mwena wa Moro makiagira mwihoko wira wake kuona ciiko cia ngukumio cithiite na mbere na kuongerereka makimuria oke na kihonia gia thina uyu nirwike makomuno na mundu no arigwo ni ku Kenyans tukirorete riria Minister of Finance kurugama na agatitirithia na akauga ati ni kurayo bilioni 2 every day no ajeria ngehe Kenyans ni ati arera aria maragumania mbeca icio maiye kahora kana marie kahora maugumanie kahora riu ni aja minister mugima ekuheana minister uria turari na mwihoko nake ati ni ekuheana solution njega muno thini wa ministry iyo no njuri atiriri atongoria twathurire ri kana matari na bata wa guthi guteithiriria muingi angikorwo ni ku encourage mara encourage ati guthie na mbere kuyuo thini wa bururi na niguo tuthinire na niguo indo ciagire aigwa mwana inche hinyirirekire ndari na mbeca iramurutira wira maugite thirikari ndikoretwo igitwarithia haro ya ngukumio guku bururi-ini na njira njega kuona aingi aria macukiirwo mahitia ma ungumania makoretwo makirekererio na kuhurwo faini cia mbeca nini ona thengia wao gukorwo maugumitie mabilioni ma mbeca. Uhoro wa thirikari kurwa na ungumania tutirona tando tari ungithi ngina mwena ungi wa SHA tutimenya mbeca icio kuria cithiaga ona mundu ni arafuso urihe nigetha mundu urenda tora thibitari athie kuo no wathie ku bia ni urihaga no kuria stiraruta wira ugakora ona kiwango kiria urarihirwo ri na irio rihi urariha ri hau hatiri no theri uguo ngina thirikari ngina magoti othe manyitanire. Oho no marutite mahitia ruhonge rwa igoti guku bururi-ini nikiria maugite rutikoretwo rukihe ihera iritu atongoria aria manyitwo na mahitia ma kungumia kigina kia muingi gutiri mundu wohagwo ukoraga mundu ayite mbeca nyingi no faini iria arahurwo faini nini koguo ugakorwo ona kuiya ni ta kawaida tondu ukiya bia nyingi ucoke uthie uhurwo tunini ugagetugwo na iria nyingi oko ni muteti yanyitwo kana mundu wothe aungumanetie bia angenyitwo na cash ya milioni cigana na toko ni milioni 200 eke atige guthie gwetio milioni 1 atita faini aciragire ciranja ni amberwo mbeca iria ciothe cia mbeca acicokie acoke ahurwo faini handu-ini ha ceceni hakuhe nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Nĩ ngatho Joel. Mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto rĩu nĩerekeire minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi akiuga ndamenyaga wĩra wake hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũnene wa watho nĩ mĩario ĩroka thutha wa Muturi nake gũkorwo agĩtetia Ruto akiuga nĩwe ũkoretwo akĩhithania ngero cia ũnyitani mĩgwate iria itũngagio mbeũ njĩthĩ arĩa mararuta thirikari mahĩtia no mũtaaramu wa kĩwatho wakiri Kĩroko Ndegwa augĩte mũtongoria wa bũrũri ndangĩeherania na mahĩtia macio kuona nĩwe ũkoragwo arĩ na itua rĩa mũthia harĩ kwamũra arĩa megũtungata rungu rwake. Mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Sam Njuguna nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Kwa ihinda rĩu mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na minister wa ũtungata wa mũingĩ Justin Muturi matikoretwo makĩonana rũheni o kuma minister Muturi gũbutwo wĩra ta mũnene wa watho na gũcoka kwamũrwo ta minister wa ũtungata wa mũingĩ. Muturi akoretwo akiagithia kĩene ũtongoria wa President William Ruto akĩmũkuithia mahĩtia ma ũnyitani mĩgwate na ũrĩa ũkoretwo wĩhĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ. I was lucky that when my son was abducted, I was able to reach the president and he immediately ordered Nurdin Haji to release him. And Nurdin, he went ahead and released him. How about these parents and relatives who cannot reach the president? Ĩndĩ rĩu president nĩonekanĩte gũcokia mũgwĩ wa ũtukũ kũrĩ Muturi wa ira arĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi hamwe na etĩkia a ndini ya Gĩithĩramu. President augĩte minister Muturi ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki agĩtungata ta mũnene wa watho. I had a problem with the AG who was there. He was fairly incompetent. I now have a very competent lady. Augĩte nĩwe wamũhĩtithagia na ũguo gũkĩaga gũthingatithio kũmbwo gwa kĩgĩna gĩa gũkũria ikundi cia etĩkia aya. Mumesema mambo ya wakfu and I agree with you. It's taken too long.
There is absolutely no reason. Uga wa president rĩu ona ũgĩtumũra ciũria makĩria ciĩgiĩ mũtaratara wa mwathanĩre wake kuona rĩrĩ ti rĩa mbere augĩte maabitha thirikari-inĩ yake matirĩ na wĩigĩrĩrĩki. I find that many of you, the people I speak to, don't even know what is going on in your ministries or departments. The moment I know more than you in your ministry, then you must begin to understand that something is very wrong. Ĩndĩ ona thengia ya maya president acokaga kwamũra maabitha acio iturwa-inĩ ingĩ o thirikari-inĩ. Ũyũ arĩ nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti wa Kiri Kĩroko Ndegwa. Na nginya hatirĩ igĩrĩrĩki thĩinĩ wa kũheana wĩra wa minister wĩna ũtaramu fulani ũgacoka ũgetha advisor ũrĩ ku advisaga on the same issue. Hau ngona ti kĩhoto. Nditimũrano ya minister mũturi na president ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria kuona minister ũyũ ũrĩa ona ũtakoretwo agĩthiĩ mĩcemanio ya ndundu ya a minister erũmĩte kĩni ndarĩtiga wĩra. Ule ambaye ananiambia nitoke basi anasema anaunga mkono utekaji nyara na kuua watu kiholela kinyume cha sheria. Nani hapo anatakiwa kuwajibika? Kwa ile jambo la kusema utoke ujiuzuru, utajiuzuru kwa kusema ukweli ama kwa nini? Lazima mtu aseme uzungumze ukweli wako pale, na kama kuna makosa yoyote niko tayari. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Muciĩ watu ginotana. Garama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene harĩ ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka-inĩ ũtũrĩ wa 2025 kumana na mathogora ma igũrũ ma indo cia kĩmũthingi mũtũrĩre-inĩ. Mathogora ma indo ta mũtu wa mbembe, maguta ma kũruga, cukari, gasi ya kũruga hamwe na ingĩ nĩ mahaicĩte na gĩkĩro kĩnene, na riboti ya rũhonge rwa ndari ya mweri ũyũ yonanĩtie garama ĩno rĩu ĩkinyĩte gĩcunjĩ gĩa 3.5 harĩ igana kuma gĩcunjĩ kĩa 2.9 Dithemba ya mwaka mũthiru wa 2024. Na matũra-inĩ ya Kenya gĩkĩro gĩa thĩ maugĩte ũmatho wao ndũraigana mabataro ma mĩciĩ. Rĩrĩ nayo thirikari ĩkoretwo ĩkĩhithũkĩra na gũbora mĩcara ya andũ arĩa mandĩkĩtwo wĩra ĩgĩthiĩ na mbere kũgathĩka nyongerera ya marĩhi ma igoti. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Nĩ taigana indo irathira o rita rĩmwe ciothe ũgakora nĩ ciathiranĩra. Ũkarigwo atĩrĩ nĩ gĩkĩ ũkũgũra kana nĩ gĩkĩ. Nĩ mũingĩ bũrũri-inĩ ũgĩtarĩria kũveica kwa ngarama ya mũtũrĩre o hamwe na gũthũka kwa biathara ciao. Indo icio cia mĩgũnda itirona agũri nĩ ũndũ mbeca gũtirĩ. Customer irengete kũrenga no ti kũrĩa matangienda nyama no nĩ mbeca marauga matirĩ. Tene nĩ gwakoragwo na bũrũri raici nĩ gũnyitĩrĩra wĩra twetereire mwathani kũhingũke twĩna wĩtĩkio. Ngarama ya mũtũrĩre ona tũtiraria mama tũtikĩndũ nginya gũsĩva. Ingĩ nĩ ugĩtio na thengia okorwo nĩ ũrakorwo ũgĩthũkũma na vinya na angĩ magakorwo magĩthũkũma nginyagia mathaa 24 mbeca iria marakorwo makĩona itirakorwo ikĩingĩra na mathũkũmo arĩa marakorwo makĩendekana kwao mĩciĩ. Kĩrĩa kĩbatiĩ kũgua nĩ mũtũrĩre wothe kuma maguta ma kũruga magĩte goro nginya gũkĩra betũrũ ũcoke ũke betũrũ-inĩ. Bingo ciothe ũrakorwo wĩreci ũkambindĩka nginya no ũvuricire nĩgetha ũbote gũkinyanĩria maũndũ marĩa wĩkaga o mũthenya. Yani ũrakora nginya ngasi ĩrathira irio inuthu kũrugwo. Rĩu ndathũkũma mbeca nyũmba niĩ iria ndĩratwara nyũmba ndĩratiga mau merĩ magĩkinya kwitĩra kũrĩa njĩranu. Tũngĩka atĩrĩrĩ ĩno thirikari twĩnayo no yo ĩngĩtũteithia ĩrute mawĩra nĩrekerie mbeca tondũ maciĩnyitĩtie ama ya mũtũrĩre mũrĩthi njiga nĩ kũthũku piũ aba nĩ Ngai egũka. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 mwingi nĩ wari ũveto mwĩvoko mũnene. Tutaweka pesa ya serikali kupunguza gharama ya mtungi ya gas. Ile ya kilo 6 mnanunua 2500 2800 tutaishukisha chini mpaka shilingi 500 ama 300. Nirudie hapo. Mnasema nirudie hapo. Nirudie. Wacha nirudie. Mwingi nĩ ugĩte kwĩna vatĩrikanĩro ta ici igakoragwo ikĩvingio nĩgetha ngarama ya mũtũrĩre ĩgakorwo ĩkĩgwa. Atũvenia matukũ maingĩ na nĩ twarega kũvenio rĩngĩ. Tũkaoke na mbeca nyingĩ mũno atũretere tondũ ithuĩ tũtirona gũtũgũrĩa no ng'aragu ndarigũ. Ũrĩa atwĩrire nĩ abingaja. President witũ arauga atĩ nĩ egwakanĩra mbere ya bũrũri. Twĩrĩ ũrĩa arenda ndakavenanie nĩgetha at least tuone kana nĩ gũgũkĩagĩra. Riboti Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
Togotirihira goko Nairobi na onjoria hamwe na muingi kuria mwena wa Rwai gicigo-ini bunge gia Kasarani ni matacukĩtie ikinya rĩa kwĩyethera mũgũnda ũrĩa mangĩenda gwakĩrwo thoko thutha wa kũrutirwo notithi ya gũthamia ahũri biacara acio arĩa mendagia indo ciao mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma kũrĩa Rwai kwerekera mwena wa Joska nginya Kagundo marendekana mathamĩre kũrĩa mwena wa barabara ya Runĩro kana bypass nĩguo kũheana mweke wa kwararamio gwa barabara ĩyo. Mwandĩki witũ Jathani Kamau na riboti ĩrĩa ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Atongoria ikundi cia wonjoria kuma mwena wa Rwai Kasarani gũkũ Nairobi nĩ monekanĩte gũkinyũkia makinya ma kwĩyethera thoko ĩrĩa onjoria acio marenda gũthamĩrio mwena wa 26 Rwai. Ũũ nĩ thutha wa matata ma onjoria mwena wa Rwai gũkaya wagi wa thoko kũrĩa marĩkĩtie kũrutĩrwo mũkana mehere hakuhĩ na barabara nĩ Kenha nĩguo kũhe mweke kwararamio kwa barabara ĩyo. Ũyũ nĩ Richard Muragũri, mũtongoria wa gĩkundi gĩa Kasarani Economic CBO. Twĩna handũ ta gĩkundi tuonete tũngĩingĩra andũ thoko, so nĩ tũrahoya gavana na gĩtĩo ona hĩndĩ ya kana kwena mũcemanio akorwo agĩũka na wĩkinyia amenye kaũndũ karĩa tũrauga kana nĩ kama kana ti kama, tondũ nginya Survey of Kenya nĩ tũthiĩte koguo tũtiraheana ndeto cia mũhuhu. Akwa njĩtagwo Isaac Kairo, chairman wa Rwai ward wa Takataka. Nĩ tũkoragwo twĩna mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa thoko ĩno ya Rwai tondũ nĩ twagire handũ tũngĩiga takataka holding point. Nĩ tũteithĩkĩte na tũkona handũ tũngĩkorwo naho holding point niho harĩa 26. Hau niho andũ a thoko marakorwo magĩtongoria nĩ mũikari gĩtĩ wa onjoria mwena ũcio Mũrĩithi Peterson matanyĩtwo mũthenya ũmũthĩ gũkorwo na gĩikaro na system angĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrutĩra wĩra wa wonjoria wa biacara citũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Nĩngũmwĩta na gĩtĩo Juma mũgoka tene kwambĩrĩria thaa 3 na nĩgetha tũkona maũndũ maitũra magĩrĩirwo nĩ gũikara na nĩgetha thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Rwai ward. Tũrĩtie thirikari ya kaunti kũmanyita mbaru na kũmateithia harĩ waki wa thoko ĩrĩa ĩkũiganĩra na gũteithia onjoria a Rwai. Andũ hangĩagĩrĩra ũhũri wa biacara na handũ suitable, andũ matagũkorwo matagĩthĩnĩka na hatarĩ na mbara, andũ matagũkorwo magĩthĩnĩka nginya nĩ mĩingĩrĩre, na nĩ handũ central mũno thĩinĩ wa Rwai ward. Ũguo no njũrie tũngĩheo kahinda, tũrahetwo mweri 10 tuongererwo kahinda kanini nĩgetha still ona hau ũguo on the same koria nginya gavana witũ twendete harĩa tuonete agerie gũtũteithĩrĩria na waki wa thoko ĩyo nĩgetha andũ mahote kũrutĩra wĩra handũ hau na nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩteithĩka ithuĩ twĩ aikari a Rwai. Aikari a Rwai nĩ makoretwo magĩteta wagi wa thoko na thaigia wa namba nene ya aikari mwena ũcio. Gĩcigo gĩkĩ gĩothe kuma mwena wa Njiro nginya mũico gũtirĩ thoko, hata gũkũ no ngĩcera gũkũ nĩ gũkora andũ marutagĩra barabara tũnĩtũ na marutagĩra barabara-inĩ ici cirakorwo tũtirĩ twagĩa thoko. Tu harĩa mena gavana harĩa Quickmart agĩũka Sakaja akĩrĩra aciari aitũ kĩndũ kĩa mbere maingĩra nĩ gũtũthondekera thoko. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Hihi nĩ ũĩ atĩ marori maigweta ma UD marĩa ũretaga nyati na ndovu rĩu nĩ maranyitithanio na kwendio nĩ kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa. Ĩni marori ma UD merungurwa kambuni yehoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya ma gĩkĩro kĩa igũrũ na moĩkaine nĩ ũhoti wamo na hinya wamo wa gũikara ihinda iraya na ningĩ mathondeketwo kũringana na barabara cia East Africa. Theremia biacara yaku no mĩtware gĩkĩro kĩngĩ ũkĩhũthĩra marori ma UD. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0800 724 724 kana ũcerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa ĩrĩa gũkuhĩrĩria ũmũthĩ na wambatĩria biacara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Rĩu matirĩrĩ arĩa tene watũraga na ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci ko tarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega na kaiti rĩu ciokaĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo gĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke muone kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana mwambĩrĩrio nginya gatano.
mwanya itha nä rä a må thia tå rä kä rä ria tabarä ya kå hagaria muthenya wa umuthi tariki nä 26 mweri nä wa gatatå mwaka nä wa 2025 rä rä bå rå ri naguo thiä te na mbere kwamå kä ra mbura Kenya nä akenu mä gå nda nä mä ega rä u nä tå kå gä a materere nä tå kå gä a togotia nä tå kå gä a matharå ma nyoni ona nä tå kå gä a na iria cia kwä meria rä u koguo cia maitä ka tå tingä hå ta nä tondå bå rå ri wä na irio ona rä rä a tå tarä mbeca mä huko maå ndå maitå nä mathiaga makagä ra nä kä o tå ragethie na mbere gukunyita ogeni uthie na mbere na guturana na ithwe. Good morning. Riu ni ithaa ria muthia riri nirio rikoragwo riri ya mbeca riri nio tukwiraga angikorwo ndukwibangite riu ni ukubatara kwibanga angikorwo nduma kindu riu ni hindi ya kwigwatira we warahukire na wera ngoro yaku maundu ni mekwagira riu ni ihinda riaku ria kuona uria maundu mekwagira kibange wingire kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 tauga ni 525241 account name twikiraga kiugo inoro tugatuma ciringi igana rimwe twarikia gutuma ciringi igana rimwe we ugakorwo wi mbeca-ini na tuma mbeca-ini ni tukwenda ni tondu ni tugukuhe mbeca uhote kwibanga na kwibanga kuria turebanga ni tondu ni tukwenda we ukorwo kimenya 3 ya kuria ungigura matangi maria mari makiriu matangi maria megukuhe utungata ihinda iraya matangi utari hindi ukerira hindi ria wa magura ni kungithie wiigue quality guaranteed miaka 10 ate warranty urerwo we guaranteed ni kungigua we na itangi rahuthirwo likanywa mai rigatuika ni ria iga mai miaka 30 tiga gwa power tanks goko riu niko turako introduce kuria kombetwo mabati matangi ma kiriu na matangi maya magakorwo mekiritwo wega wa double niko na riu ria tugaga mwakire wa muri riria turaria uhoro wa mwambire wa muri ni tondu wa layer igire ya mbere ya keri nigetha manyite mature makwe quality njega riu riria turakwira uhoro wa double layered na ugatuika ni megutura ihinda iraya ni kugona mai maria me thiini ni fresh mai ni mega ni mahehu ni magitire kuma kweriwa na ni wega tukwire ati ndungigithukia ninge itangi ninge wambia gugitwira kuthire cia ikurukire aca matangi ma tukwiraga hindi ria wewe gurira ni uheagwo delivery nginya kwanyu mucie kundu guothe kuria uri na ni monekanaga kuri hardware iria cia kwina kwanyu 0779 000 iyo niyo namba iria turenda we uhure ya 0779 000 na no hote kugura kuria mitambo-ini ya ukinyaniria kwa www.jumboquality.com. Power tanks maya has no equal ni tondu wa muthondekere wao uria makitwo na turakwira power tanks the most reliable water storage solution fuel and chill na power tanks tugicoka no tugucoka nigetha tukwire horo wa power tanks no reke twambe tunywe thota thota ni kindu kia bata thota ni koragwo igiuka wega muno nginya ukaigua riyo nawe ni wanyotoka na nikio tukwenda kunywa thota wa Pepsi riria watuika ni wamenya 3 ni wega tukamenyaga ati riria waria irio riria webanga riria watuika ati riu we ni waikara handu uguo mwina arataku ukamenya wewe mundu murumbuye no kurumbuyo na njira iriku ukurumbuyo na njira ya gutuika ati we ni webangite na thota waku ni umenyete no tukiuma agwa Pepsi ke tuingire kuria kwa MRM goko turauga Covermax mafati maria tugaga box profile mafati ukorwo wina guarantee miaka 7 ugatuika ati we hindi ria wagita mwako waku tukwiraga wagita ni wagita nduri hindi ungituika ati ni uregia ni tondu ati we mafati ni mekuma rangi tukwiraga ni double coat rikoragwo na technology ria ikoragwo ithondeketwo undu ati we ndi kuma rangi ndurithia gutaha mayo gakora ona ni maihurire marangi mangi aca riu we wenda kugita nyumba yaku ni mwako uriku uraka we ukwenda gukorwo ugiteithia atia nyumba yaku andu mamiona mekuraya mariugaga atia marimionanagiriria ni tondu uri hanae kana ukwenda guikare atia guku turakwira wagita ni wagita webange kuria kwa MRM no reke twambe tucoke kwa matangi tugure matangi mega quality durability na ni matangi oge access kuma kuria uri. Power Tank is a super brand. Power Tank ni matangi wagura ugatuika kuringana na unene uria ukwenda ni lita 10,000 ni lita cigana urenda gukumena mothe kugo mararumbuya murimi munene orondo mwe na munini wewe na mwako tari waka na itangi riri no ri ugacoka uthambie rigirirwo kuria iguru no ambie kunywa mai ni ukwenda mai maria makoragwo mari makure
iguru ma kurima ungikihota gwikira na wikire miferethi na no marakwenderia miferethi quality riu koguo weciria uhoro waku kana ni urimi kana ni mai magwaku nyumba kana ni ma mahiu kana ni ma biacara kana kinyumba kiu uragiaka ni ma kanitha ni kundu urenda mai riu turakwira uhoro wa Power Tanks maya makuheaga guaranteed warranty ya 10 years na magakwira ni maikaraga lifespan ya miaka makiria 30. Power Tanks makitwo na double layer na magatuika ate ni food grade ni tondu wa polyethylene area ikoragwo ithondeketwo nayo ni umenyete ate ni UV stabilized na magatuika ruhindira wa matumira onawe ni ukuona utungata wao wikuo makurehagira kuria uri wothe bururi-ini andu ya Roma koguo ndukwambia kwigia ni tondu wa gwetha transport asha no umone thiini wa matuka mothe ma hardware maria mari main maria me akuina kwanyu na no umaririe 0779 000 na 0779 icio ingĩ ciothe nĩ kĩbũgũ ona kana ũthiĩ www.jumboquality.com wĩgũrĩre kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na nĩ megũkũrehera kũrĩa ũrĩ. Power Tanks nĩ makoragwo na design ngemu koguo to gĩtangipe aca ona rĩigĩrĩirwo gwaku nyũmba igũrũ ona rĩ gwaku nja ona gwaku mũgũnda nĩ rĩrĩ design yeho we nĩkĩo tũrakwĩra Power Tanks the most reliable water storage solution. Feel and chill with Power Tanks. Tuguthie break yoro hanini tugicokereria ithuĩ nĩ tũgũka nĩgetha twambe tũkwĩre cia mbeca nĩgetha we urenda matangi we urenda mabati tũkwĩre ũrĩa ũngĩona mbeca na nĩ kwa M-Pesa pay bill number twĩkĩraga 525241 525241 account name tũgekĩra kiugo Inoro ũgatũma ciringi icio igana rimwe. Reke twambe tũthiĩ kũrĩa kwa Gio Moshe na Shabiki Jet X. Hihi wĩna gathirĩ he mundu rakurora uguo mwacemania bara ukaigua ta arenda gukwira undu na maitho tu na ndanauga undu tondu ni akoretwo agigwitia mbeca ni no boost ka biacara gaku na nginya ni tondu wa kugura thimu ingi njega makiria ni tondu waria nginya twendegia indo mitambo-ini ya ukinyaniria riu tathikiriria ni tondu gwa Shabiki Jet X guku kwina nginya 2 million Kenya shillings ukuhotana o wiki ingira gwa shabiki.com uthake Jet X o riu ni amu kwina ciringi cio 50,000 cia kuhotana o muthenya gwata kuri andu 10 mbere aria maingira ndi tukwirite ati no ukorwo nginya ukihotana wina multiplier uria highest ugakorwo wina mweke wa kwigwatira ciringi 250 ingira gwa shabiki.com na turakwira ni Jet X Gio Moshe nikimajikaga ciringi milioni 2 mbeca bari ukorwo kinyetie miaka 18 uthake na wigirereki na shabiki.com tukwiraga ni njitikirie rungu rwa BCLB license number 428 mambo iko namna hiyo maundu magakorwo makiri mega. He mundu wanjuria nyokete twauga ati uhoro wa mabati twauga mabati gwata maria box profile ndukegie ringi ndukahenio ni mundu ona ndukae guikara ati uguo wambie kwiyuria ciuria apana kiuria kiria turorania ni atiriri ukumona ku ni ukumona matuka-ini matiganite ma MRM ni tondu mabati rolling mills riria makororo wa Covermax makwiraga mabati mageretio mabati matwikite ni matambulikanite mabati matwikite ati ni makoretwo ma uthaka mundu ekunene nginya ni amonaga mundu ni ari kwiragira gwaku na mabati maku na nikyo turenda we wibange na githe ti wega ugikorwo we mundu we igwete na mundu ukamenya ati mabati to mabati ni tondu ni ukubatara mabati maria megutuma nyumba yaku ikare miaka 7 tukwiraga guaranteed ati ni megukuhe utungata na magakorwo mena warranty ona warranty yaku ngiki guarantee iyo riu wibange watu kugura mabati turauga wagita ni wagita netha ithatũ ndagĩka 28 na tuko tugithie iharo-ini no mbere ya guthie iharo-ini reke tukuririkanie cia mbeca bari kwa M-Pesa pay bill number tugwikira 525241 account name twikiraga kiugo Inoro tumeciringi igana rimwe we ukoretwo wetereire muno we ukoretwo witete Ngai we ukoretwo mwirete agukire ni egugukira ri tondu riu guku kware mbeca maisha muturire waku ni uguthakara ari muthenya wa Wednesday mweri 26 ugutura auririkanaga ni tondu naguo maundu maria megwikika ni maundu mekwagira nawe ni ugukorwo ukibanga wega kioe thimu yaku ingira kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 account name ikira kiugo Inoro tuma ciringi igana rimwe ni tondu we uraigwa ta wetereire muno we ureciria ni uriganeire ihinda iraya muno we uikarite hau ukoria ni nginya ri muthenya ni ukiaga na wakia tukwiraga ni wakia ni wakia
wakire muthenya umwe ta mithenya ĩngĩ ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni makiuga marenda manyandĩke wĩra ngĩmoria atĩ niĩ ndikĩrĩ mũthomu oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũi-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũi-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri nĩ mamũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũi-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũi-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri andũ aitũ ndĩmwĩre gacagaca-inĩ ĩyo nĩho ndamenyeire Ngai hĩndĩ ĩrĩa roho kinya kĩheherera akĩnjanũra na kĩnjĩra nĩ gũkwagĩra ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro ngoro-inĩ yakwa ngĩguithĩka gũkwĩhokaga tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũi-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũi-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri Ngai matũ aratanyĩ ndĩmũhe ũhoro thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra tũtũirio nĩ thati ũgĩona kana icoka Ngai na wetereri mũgĩtũkie hana nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia mũtikamakio nĩ maithori nyuĩ mwanarĩra tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie marũi-inĩ ndatũire ngũthaitha gotahana wakirĩte ũnyonie we
Githi ona riria turarerete ona riria turakayaga ona riria turaiguaga ta tuirima kundu kuriku muno no uratuonaga no uratuiguaga ona no githomo uratuthomithagia ni ithue turakuaga ngoro tukona toriganirwo ni ithue ni ithue turakinyete handu tukeyoria ciuria tukorio gokare turariganirwo ati we nduhiuhaga na nduceragirwo ukago riria riagirire na nikio turi amukirathimo ya kirathimo na nikio turirwo Ngai witu ni arekia guka na nikio turitwika andu akoina rwimbo rugeni ni tondu maundu maitu ni megukorwo makiagira haria hothe uri good morning ni tuna kuona na ni turamenya ati we ni wetereire mbeca kwa M-Pesa pay bill number iria ugwikira 525241 turauga ni 525241 account name ugwikira kiugo inoro tume ciringi 100 na kuo guku nikuo turakwira ni mbeca-ini nawe ugukorwo ukiri mbeca-ini na njira nguhe muno nigetha tukorwo tukirikiria reke twambe tuthie tukarore matangi na matangi maria tugukorwo tukirora ni matangi ma power tanks matangi maya ma power tanks twauga uria we ukumamukira na njira ya gutwika ate riu ona nduri hindi ukwigia ringi ni twaria uhoro wa double layered nigetha utwike ate quality ni guaranteed service ni guaranteed ta imagine kodorero warranty ya 10 years ate oya itangi thie nario we warihira thiore rutithie wira miaka 10 kungitwika ni ria rehe thina tiga uria we ungikorwo rehete ninge ndungikira ithano turaugira ati uthio giaturaga nigetha ati ongerie warranty as long as maundu mothe kana ni hindi ya riua kana ni riria kuraura ati itangi kurarire rira magara rira turika pu mau ni mathina maria turakwira rutire hindi ungicemania namo miaka 30 lifespan ati ukigura muturire-ini waku kamuiro kure mwana aciarwo miaka 30 ekunywa nginya ahike o akinyuaga mai maitangi riu ni wega tukwira ati power tanks mobetwo na utaramu wa kiriu magathondekwo ni tondu wa kurora maria maturigicirie kana wi kundu kuhiuhaga muno kana wi kundu kwaraga kana gukaua riu acio marakwira ni guaranteed ati wo makurumbuitie na njira ciothe 0779000000 ni ukuhura ureherwo matangi nginya kuria uri na nigetha hote ona gukenerera utungata wamo kuria rurenda-ini www.jumboquality.com ni tondu aria maroria miberethi ya kunyitithania kana ni urimi guku gwa power tank ni ukumona kana power tank ni ukumona mena motungata mangi maingi nikio ndakuhe na mbe utamaririe nigetha magutare power tank ni kureho haria uri na yobetwo na mudere muthaka muno na tugakwira the most reliable water storage solution. Feel and chill with power tank. Bas we mwega ndakuona na kana nigukuona no karingi ndiko hapa na uko lende kabisa niko lende kabisa na ithuĩ tutigitwarwo iharo-ini nigetha tukije tuone atĩa kũrathiĩ. Thank you Netuva wa mathako. Namba timu ya Kenya ya muthako wa gonya athaki mugwanja o mwena nirikite ukinya kuria mucini wa Hong Kong kuria ambiririe mehariria mayo ni tondu wa mbitika cia muthini wa kiumia giki uria megukorwo magithaka thiini wa Hong Kong Sevens na coach wao etagwo Kevin Wambua augite timu ino mehariria maria mari namo mari iguru muno makiri nigetha gutigirira ni mamatha point nyingi makiria thiini wa mbitika ici. Our goal, we only control what we can control, and for us is how we play. Our focus at the moment is purely on Spain. Yes, we know we still have Great Britain in our pool, which we'll play later on, and France also in our pool, but our collective focus is on Spain, which is our first game. We give it our best, get good results of that game. We build confidence of that for the rest of the tournament, which is quite important for us. Timu ino kwa hideni riri hirugameire namba kenda murugamo-ini wa kiama kia RB Sevens thiini wa thi na mathua guthaka mikondo ina na mareherera ati ona rita riri ni megukorwo makiambatira thiini wa mbitika icio ikirikirira muthini wa kiumia giki na macoke mathii kuria bururi-ini wa Singapore. Residential camp last week, which was okay. We loaded where we needed to load it and did a lot of tactical and technical work. This week we are just cleaning up our systems both in attack and defense, and the boys are in a good mood and we are ready to play in Hong Kong and Singapore.
timu yo igithie thiini wa mbeteka-ini icio irathi gucemania na timu ya Spain icemania na timu ya Faranja o ndumwe wacemania na timu ya Ngeretha thiini wa mbeteka-ini icio. Kaindi nako timu ya Algeria, Misiri na timu ya Morocco ruitigaritie hanyeni na marigo nigetha ciingire thiini wa mbeteka cia World Cup bururi-ini wa America o ndumwe na Canada na Mexico. Mbeteka igakorwo ikiharirio mwaka ukite unuthu wa gukorwo makihotana thiini wa ngucanio ciao kuria timu kana muthaki witagwo Mohamed Maura araheire timu ya Algeria nguru ithatu arĩ wika makigutha timu ya Mozambique na nguru 5-1 thiini wa ngucanio ya Group G na gukorwo ruma kiamba batena na point 15 point 3 mbere ya timu na Mozambique ko timu ya Botswana na timu ya Uganda mari na point 9 o timu ya Misiri nao marakanyagiririe thi timu ya Sierra Leone na nguru mwa kibugu kuma kuri muthaki witagwo Ahmed Zizo guko timu ya Morocco igithii na mbere na gukorwo ikiga gicunjie kia 100 thiini wa gukorwo makihotana mbeteka-ini cia thiini wa Group E. Na timu ya Kivanda irakorwo ikimakia timu ya Gora na nguru 1 na kwambiria gutongoria thiini wa Group D, na timu ya Cameroon iraiga thi timu ya Libya na nguru 3-1 kuria Vincent Abubakar araigiririe nguru icio igiri ari wika na mundu yaruini ni bamba moto sana jitagora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Kiro kia iguru wa mahiu maku ureto Vital Block uria urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwina cumbi wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Go Smarter umuthi na Airtel Smarter Bundles wina ciringi 1,000 uregwatira 30 GB oro mweri dakika 400 cia kwaria network-ini ingi kuhura Airtel ginya Airtel utekurihira na rudishiwa 100% transaction fee watuma mbeca na Airtel Money hura *544# oro riu. Stay connected, save money. Nĩ ngatho cia mwanya kipindi cha Lala Salama ndagĩka nĩ 20 cia muthia ithio nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nĩ kũhagaria nĩ ngatho harĩa hothe we ũratwamũkĩra ũrĩ nĩ ngũhete ici cia JetX ũrĩa ũngĩtuĩka we milioni 2 nĩ waciĩgwatĩra no kwĩgwatĩra na njĩra ya mwanya mũno. Thiĩ kũrĩa gwa shabiki.com thaka JetX na ta imagine kwĩna ciringi 50,000 kũrĩ andũ 10 arĩa marathaka marĩ a mbere o wiki ta makai o mũthenya nĩcio 50 o wiki. Ndereba wa gatege uria urakorwo na the highest multiplier ni uraringwo makiria 250,000. Shabiki.com nikuo uraingira JetX ujiomoshe kimajika kia 2 million annual turi. Hapa ndio tutapata sasa mfalibari besha milioni 2. Ni turakwira ndukae guthako takinyitie miaka 18 na mithako ya cio thino igukuire meciria koguo ni wego gathaka na wigiririki BCLB number 428 ukorwo we wifangite riu nacio besha ni ndona mundu ranjira nyoka vi na tuma sipati SMS tiga kumakane net ithire the no ni iraingira na no tugukorwo tugigwetha tukirikiriria ni tondu riu uria kuraikara maundu mari na njira itiganite bitagwo mitambo riria kwaura rimwe ni kugiaga na mathina maingi muno ma mbura no na uria uguo ithie no tuguthi na mbere na gugwetha koguo ranjira nyoka vi sipati SMS tiga kumaka no iroka no mitambo thio uguo yathio uguo igachenjia ni tondu wa riera tukiheagwo ni kambuni ingi na ithiri tugagitia uria gwagikara na nikio ithu tukwenda gwa kahinda gaka we ukorwo wifangite kwa M-Pesa tauga ni pay bill number tugwikira 525241 525241 account name ikira kiugo inoro tuma ciringi 100 na ni ugukorwo ukiri mbeca-ini ini atia wegega ta gutuika atiri we haria uri we na nyumba yaku muguikara muhorerete maundu manyu makorwo makiri mega no tuike ati we ni ugukorwo ukiamukira mbeca Niku kungi ungituika ati waikara uguo watuika ati ni wakorwo ukinengererio mbeca ta ici gakuna nikio tukwenda we hau ukwamite hau uraigwa ta ungiigwa to kuhotwo hau uraigwa ta ngoro yaku irenda kuinama tiga gwitikira ngoro yaku einame wifange woe mbeca ici M-Pesa tauga ni pay bill number wikire 525241 account name kiugo ni inoro ciringi ni 100 ici mbeca twatige ndagika ingi oro 17 tukorwo tukihanda thaa 4 nigetha wakarende na wao waingie
Tumeandaliwa na Flax Collection. Ati tulio hamwe. Yela. Kuri kwandete ona miramo. Nagoro thini ira muku. Angekuonera kiri ya kuria. Na haria kiagaga tamweke. Uthakio menyage ti kwendwa. Igago niritheka gitimo. Ikura choki nguoni mwako. Muratano atuike tho yaku. Riria muranyua kanyoni gakore ithaithe. Na riria kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Njoroge wa ndũndũri ndũgerage atĩ tũrĩ o kuona twĩ sawa matige mbere na wĩrage Maina K iwe Maina K Bushari harĩa maroro itũrĩ o sawa. Ongiare oirwo rĩrĩ mbokaga atangĩenda kuona gĩtherema akenaga ũrĩ na thĩna andũ aingĩ thĩna marĩ ũhinga na tondũ kũigua magĩa ũiru matiũĩ marĩa ũmĩrĩirie mĩkuru mĩambato ĩtũkĩire ũrĩgakinya hau ũrĩ rĩrĩa mũrarĩa rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe. Kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Jose wa Auto Empire the Volvo shop ngari no ndĩragĩra na wĩra ndaru wa Wanda Electricals ikũrĩa mwena wa Embu atĩ tũrĩ o hamwe. Wajigwera uiruwe gunanake wethera ironda cianda ciake kayokonda gokuatananeke na negayokera thimanaga ogioe mathina gereire ogithaithaga Ngai andeithie ogioyagĩra mũthenya awetereire ihinda rĩaku rĩrĩa mũranyua kanyoni gakore ithaithe. Kwario gathima mĩario kũrĩa andũ mataheagwo ndeto. Dr. Chris ũrĩa health drink kũrĩa Keno no ũrarurumia matinga nĩguo kũrehera nyogo na HBL. MIMCA etagwo Wanja Sari rwĩmbo rwake rwĩtagwo kanyoni wĩhithahithe atĩ ti ndeto ciothe ciũkaga gũtemanio gũkũ mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ti maũndũ mothe ũrĩthiaga ũkĩanĩkaga magwaku ti maũndũ mothe atĩ ũgĩka ũũ nĩ wĩkire ũũ na ngaona ndũramenya nĩ nakũ. Hapana ti andũ othe maheagwo ndeto cia gwaku. Wĩbange kanyoni gakwa wĩhithahithe rwatũkinyĩria wega thaa inya etigĩtie ndagĩka 12. Good morning etagwo Nyoksi wa Kata nĩ gũtiriha tũratiriha kũhagaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ ngatho nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku. Taririkana mbeca ithuĩ twĩ nacio nĩcio tũrenda gũka gũkũnengereria ihinda rĩrĩ rĩa kanyoni gakwa wĩhithahithe. Onawe nĩ tũkwenda mbeca ici ituĩke nĩ ikũingĩra gwaku na ikũingĩra gwaku na njĩra ya gũtuĩka atĩ onawe nĩ weĩtĩkia wetambũra webanga maũndũ maku namo magĩra. M-Pesa pay bill number tũgwĩkĩra 525241 525241 account name kiugo Inoro ciringi 100 nĩgetha onawe ũkaigua wĩ mũndũ ũbĩbangĩte ũndũ ũcio ũrenda gwĩka ũndũ ũcio ũkoretwo gũkwamĩire. Ndĩona macini yakwa no ĩrathiĩ na mbere na kũrehe mithi no tũkũgeria gwethana na mũhotani nĩgetha onake aigue maũndũ make makĩrĩ marũmbũiye. Twagwo network na no nginya tũrũe nayo na tũng'ang'ane nayo na nĩgetha nginyagia ĩrĩtuĩka nĩ ya kĩhingia ũrĩa ithuĩ tũrakĩenda. No igũrũ rĩa mothe we wĩ mũhotani oya thimũ nĩgetha wĩingĩre kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 525241 account name ĩkĩra kiugo
kiugo Inoro utume ciringi 100 ithuĩ tũgũkũnengereria mbeca maũndũ maku moke mahuthĩte onawe utuĩke wa kwĩyonera munyaka na kũrĩ ore mbura nĩ yurĩte angĩkorwo wauga rekei tuingĩre mĩgũnda rekei tutige gũtuĩka atĩ tũreterera nginya rĩrĩa tukaugaga atĩ nĩ gũcererwo twacereirwo na nĩ gwathire ũrĩa gwaikarĩte apana rekei tũrĩme nĩ tondũ o ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na kũrĩma maũndũ maitũ namo mĩgũnda nĩ kwagĩra na mĩgũnda yagĩra rĩu tũgũkorwo ithuĩ tũrĩ andũ mekwĩhoka atĩ nĩ tũkũgetha na twagetha no tũkarĩa hau ũrĩrĩ mbeca nĩ wonanire nacio nĩ wĩiguĩte cia ahotani arĩa makoretwo mahotanĩte nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio kwenda gwĩka nĩ kabiacara ũtũraga wĩrĩirie kwambia nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkwenda gũtuĩka atĩ nĩ wa gũkinyĩra ta kĩbange twauga nĩ M-Pesa pay bill number twĩkĩraga 525241 account name tũgwĩkĩra kiugo Inoro tũtũme ciringi 100 ona ithuĩ tũkiuge maũndũ ũrĩa me gũgĩikara tuge nĩ Ngai tũgĩũka kũrĩkĩrĩria ũhotani witũ nĩ Ngai ona maũndũ maitũ marĩa mothe tũrenda gwĩka mekũhotika kana mekũhoteteka nĩ tondũ wa Ngai kũrĩa tũkwamĩte tũgũkwamũka nĩ tondũ wa Ngai ona kũrĩa tũrwarĩte tũkũhona nĩ tondũ wa Ngai maũndũ maitũ mothe marĩa mahanĩte ta mahingirwo mbĩrĩra ciothe iria ihingĩte maũndũ maitũ ikũhingũka nĩ tondũ wa Ngai Helen Muthoni featuring Edith Wairi mũrũĩmbo rũrĩa rwerũ mũno rũretwo nĩ Ngai Mamona marerire matuko mugwaja nekieha mamona na iroda indo igathira na ciana igakua no nĩ ũndũ Ngai kwĩgocithia atumire arata acio mone Ngai akĩmũcokeria indo maita merĩ iriare nacio Negai oheaga nakoya Negai utiraga nakoha Negai wekage gocirie ono kinyo no muthitare menya nĩ tondũ ndĩ mũigĩre kuona kĩrathimo kĩrĩa gĩgĩakwa erekona kĩmwe kĩhĩtũke no tondũ wa Ngai kwĩgocithia nĩarekaga rĩmwe njeterere arĩkia ngoima na thahabu ngahota kũrũmia kĩrathimo merimu kemiri ona diro nyige cia itwada noga ya kajoya kidaya ya fageiro diria kahonokia na nĩ ũndũ Ngai kwĩgocithia nĩarekaga ngereme iũro-inĩ ona mĩaki-inĩ no ndangĩreka ona kĩmwe kĩa macio kĩndorie korwo nĩ mũndũ ndĩhokaga kwaria maingĩ nahoteka nĩ tondũ mũndũ nĩanogaga na kũheaga thia kĩganaga no tondũ wa Ngai kwĩgocithia
nĩ Ngai ũheanaga na akoya, nĩ Ngai ũtihagia na agatuĩka wa kũhanguraro na githĩ ndagĩkaga maũndũ mothe nĩgetha egocithie. Etagwo Helen Muthoni featuring Edith Wairimu. Nĩ Ngai thaa inya yatigia ndagĩka oro ithano. Na muthe mashini ciakwa niciekire ile kitu sababu I think ya mvua kutoka kwa Safaricom, lakini wacha tunatafutana na mtu. Nakoha Ngai ekage gocithie tugicoka twethana na muhotani. Menyane tondu ndi muigire wona kirathimo kiria gigiakwa erekona kimwe kihituke no tondu wa Ngai kuigocithia niarekaga rimwe njeterere arekia ngoimana dhahabu ngahota kurumia kirathimo. Merimu kemiri ona diro nyigesha itwada. Wow. Okay. Muriega. Good morning. Good morning to you. Getire mundu uyu mai. Ucio ni Donga. Madimwethire ndamwetha ndiramwetha ana ndarakemaka ni muoka. Twiheria. Ndamwetha. Good morning. Very good morning to you, our queen. Thank. Atire asha niene ni ndoganagiria. Umenyerete kuingirirwo. Ndamaka riu ndarigwo atirere what are those? No, nyoka fio a real queen. They're from Kipipiri. The Kipipiri. Yende wathubukia. Agacoka oka gwitu mukuru-ini. Mukuru-ini massive. Ni mwakinya. Area. Inyo makora mbura yakia. Gwiko ni kwega thaa ici. Ona ni kurathererũka kariwa ni karaumira. Really? Yes. Kengura ithuĩ tũkire. Ya ura na mbura ndauga mwathani aroke gatho thaa 10 cia ũtukũ. No ithuaya Ngai atũirie muoyo. Ona no kirathimo. Yes. Na tondu wega kura ntukunegena ri. Tureke yure turime. Kabisa mutuharĩrĩirie ki? Umuthi akiri Wednesday. So ni wendo Wednesday maundu ma wendo. Ithaa gikinya gĩa thaa ithano ini uguo. Wendo. Yes, it is. Wana iharari. Ukamenya store ni ihurite to. Wendo. Ana kihara. Tuike person. Ora kuwa ni timu ihara timu thenya. Timu thenya. Riu kwa wale ithuĩ tũthiĩ tũikare twĩthikĩrĩrie wendo mũtũcare cia wendo. Tutari atumia kidogo. Tumbonie nio manyitĩire mĩciĩ. Thank you. They are the reasons that the homes are sustained. Tiga wekira yes ni ngiakorwo i perfect. He handu wekira yes. Reasons ni ho tuorero. Yes, thank you darling. The reason that homes are sustained. Right? Right. Very good. It is. Is it? Yeah, it is. Nina ni nyumagara gotiga moko-ini mega wa Karende na his people na ha peoples na his mundu ni tondu wa kumagia riu nginya rihanda thaa mugwanja gatho cia mwanya ni unyitaniri waku tukwiraga ti kawaida ona ati tondu wairwo thiari ni tondu wa rwendo rwa Inoro na ithu nikio twenda gugutuga muhotani witu umuthi twamwetha no tukumutigira wa Karende nigetha magerie kumwetha mamunengererie mbeca ciake nake muhia wa Maina stand by nigetha tumenyithie bururi naguo wikaire atia iniki kieru ici nacio cia JB gukinya ku ecio giteri wa bururi kumagia hau mutwarane thiini wa mucerere njetago Nyoks Wakata is always a blessing. Have a beautiful day. Ni thaa inya cia rucini. Mirongo kenda
Inoro Roshine. Roshine rwega ithaini riri turiria thainya urathikiriria mucii wotugi notana Inoro FM mohoro ma ithaa riri na njira nguhi cikaro cia gwetha muikariri gite mweru wa kamite ya ithurano na mihaka bururi-ini ya IBC na irokire kuingira nduko ya gatatu na ya muthia igitabanirio guku mucii munene wa Nairobi. Kamite ya wamurani igitongorio ni ndagitari Nelson Makanda irathurima andu atatu mothi hari 11 aria maikitie ihoya na magicoka guthethaũranio magietha giturwa kiu. Mahinda-ini maya Lilian Wanjiku wa Manegene uria ni wokiri kuma kuria mwena wa Kirinyaga nowe uri mbere ya kamite yo agitariria wagiriru wake wa Manegene oigite ari no menyo wa ihinda ria miaka mingi agitungata ta wokiri ikinya riria ateterithitie ati ni rikumuhotithia angiheo mweke gukorwo akirungiriria na gutigirira kamite ithurano kana ya guthurithania ni raruta wira na njira igwete. Na thutha wa Wanjiku kamite yo ya wamurani ningi ni gucoke thurime Robert Akumu Asembo nake Sauro Simiu Wasilwa niwe gukorwo ri wa muthia kuigirirwo ratiri-ini. Tuthie giikaro-ini kiu tuthikiririe maria marahanika mahinda-ini maya wa Manegene agicokia ciuria kuma kuria kamite thiini wa kamite yo ya wamurani. You have the name Wanjiku. Yes. That every time the country talks of Wanjiku, of the constitution, it's that, I know you know that it's that grassroots person. That's how Wanjiku was used. Yes. That local citizen down somewhere in Mandera, down somewhere in Turkana, down somewhere in Lamu, deep in the hinterlands of Kitui. That's the Wanjiku. This Wanjiku Manegene, if she's made chair, she's a lawyer, she's already done a lot of management on health issues, she's a big-time consultant. If she's made chair, demonstrate to her as how, other than just having the name Wanjiku, she would be the embodiment of the aspirations of the ordinary Kenyan that is usually referred to as Wanjiku. Okay, as I had stated in my intro, I have done a lot of issues from the civic part of it. When that name was coined, I was by President Moi during the making of the Constitution. I was actually a student, and I was not happy with the use of my name in that capacity. And I was very happy when the cartoonists were able to switch the narrative to say that it is the Wanjiku's Constitution. So Wanjiku, I am Wanjiku by virtue of being a Kenyan. I am very easy to interact. I find it very easy to interact with Wanjiku on the ground, to the extent that I will leave this room, wear a pair of jeans, and you'll find me interacting and talking to Wanjiku on the ground. So I believe, while I may have gone on to get an education and get involved in other issues, my democratic aspiration as a Kenyan still lie within that space of Wanjiku. So I have, like I've said, been involved in a lot of stakeholders' engagement and public participation. So I would ensure that Wanjiku, Halima, Chelono, all of them are involved in this process, and I would ensure that there is transparency in the process of in the processes of IEBC. Ni Wanjiku wa Manegene ucio agicokia ciuria mbere ya kamiti ya wamurani iria iretha urio kwa ithenya ria Wafula Chebukati. Na thutha wa cikaro icio cio mothe kamiti yo igathie na mbere guthurima andu angi 105 aria nao marenda kuihuria mathenya matandatu ma makamishina. Kamiti yo ya Nelson Makanda ikiuga gukinyagia muthia wa mweri wa kana mwaka uyu bururi-ini ugukorwo ri na kamiti njeru ya guthurithania. Tugitigana na icio ni ati na watongoria makanitha na mamenereirie mwerekera wa thirikari gukorwo ikihotomia wigiririkia wa mung'ethaniro kurumirira unyitaniri wa ciama cia UDA kiria kirathana
Kenya na kia mung'ethaniro kia ODM uthikabu wa kanitha wa Gathoreki diocese ya Lodwar kuria Turukana John Bida oigite ikinya riu ni ritigite thirikari itari na wa kumiruta mahetia ningi ni amenereirie thirikari ikiuga ndikoretwo igithikiriria makaya ma muingi wa bururi na roiga kanitha ndugucoka na thutha mihango-ini ya kurunga mahetia maria mareumiria. We are not putting the Kenyans first, but we seem to be putting other people first. There is no strong opposition that can challenge the government to direct the policies that benefit the common mwananchi. We want an opposition that can speak directly to the state and be able to correct issues as they are. The bishops have taken their prophetic stance quite often, and they seem to be moving ahead. And we recommend that the conference, together with other stakeholders in the religious sphere, that we also continue to remind the government when they mess up and also encourage them when they do well. Tugutiriha nohoro wigie ogima wa mwiri na thina wanyihu wa dawa ni wambiriirie kugumira thibitari cia muingi kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu ni horo waniriirwo ni minister wa ogima wa mwiri thirikari-ini ya gicigo kiu Abraham Serem akiuga na imaragerio ria wothe mangihota gutigirira kuri na dawa cia kuigana. Heanite ndumiriri ino ri mucini wa Eldoret thutha wa kwamukira macini cia furiji iria irihuthikaga kwehia dawa na iria iheanitwo ni ruhonge rwa kimabũrũri rwa kurũmbũiya ihoto cia ciana thĩinĩ wa thĩ rwa UNICEF. We are putting a lot of effort in terms of drug supply. We have placed an order already to KEMSA and part order on to METS. We know we are running low on drugs currently, but we expect that in the next 1 week or so we should have drugs again in our facilities. Even as I say that we are running low, I know we still have quite that will push us for the next almost 2 weeks, I believe. Mohoro mangi na njira nguhi tugukurehera ithaa riri ringi riroka ria thaa 5 rucini riu tuguthie kuria thogori-ini na Jathani Kamau njitagwo muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Gorono ya Wojoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Rucini rwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma methani itu ya Gorono ya Wojoria ni njitagwo Jathan Kamau. Wojoria kuma Eldoret county ya Uasin Gishu ni matanyitwo kuunika na uteithio wa mbeca thutha wa thirikari ya county yo na bengi ya Equity gwikiranira ngiribiti ya kunyitanira guteithia gukuria Wojoria. Unyitanĩri ucio ubatie kuhe Wojoria mbeca cia kwambiria Wojoria na githomo kia uhuthiri wa mbeca. Murugamĩrĩri wa mibango bengi ya Equity Baruthi Mary Mugwanja ni ateterithitie wirutĩri wa bengi yo guteithia Wojoria gukura na gutheremia wira wao. Gorono ya Wojoria. Kambuni ya ndege ya Kenya Airways ni randikithirie faida ya shilingi bilioni 5.4 thĩinĩ wa mwaka wa 2024. Ĩno nĩyo faida ya mbere kambuni ĩno ithondekete kwa ihinda rĩa mĩaka 11 mĩhĩtũku. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Kenya Airways Alan Kilavuka ugĩte ĩno nĩyo faida nene kambuni ithondekete kũrĩa yumanĩte na kuongereka kwa athii arĩa marakuua na kuongereka kwa mabũrũri marĩa ndege cia Kenya Airways irathiĩ. This is testament that the recovery strategy is bearing fruit. These results are remarkable because they also mark the highest number of passengers that the airline has ever uplifted and the highest turnover attained in the history of the airline. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna kambuni ĩyo Mary Mwenga ugĩte umithio ũyũ umanĩte na ũrũgamĩrĩri na ũhũthĩri mwega wa mbeca cia kambuni ĩyo. Our 2024 financial results reflect a year of disciplined execution and steady progress in our turnaround plan. Total revenue grew by 6% to Kenya shillings 188 billion, mainly driven by 4% higher passenger numbers and 25% in cargo tonnage. Our continued focus on cost management and restructuring initiatives has delivered tangible results, keeping us on track towards profitability.
Ngorono ya wonjoria. Onjoria gitunguru gia saumu kuma thoko ya Kagio kaunti ya Kirinyaga ni maugite ni kuongerekete kwa gori ya gitunguru gia kuma bũrũri wa China. Maugite gitunguru kiu githiite na mbere na kugia gori ingi gikirigithanio na kia guku bũrũri-inĩ. Njitagwo Anthony Maina na nyendagiria guku thoko ya Kagio. Tugiraga saumu kuma China tukamirehe thoko ino ya Kagio. Tutiendagia cia Kenya ni tondu cia Kenya citionekaga muno. Baga kugira China goka tukagira Nairobi tukacirehe thoko. Kenya citikoragwo cina sura njega uguo muno na tena gitionekaga muno. Uguo tuka prefer kugura kiria kironekana ni tondu customer nao ni aingi aria marenda gitunguru kiu. Tulirayaga na mucaina uria urutaga kuria kwao China akarehe Nairobi go down ciake akoragwo na sales people ciake aria magiukaga gutwariria guku thoko-ini. Katoni irauma ciringi 4,200 katoni ya kilo 10. Ya Kenya ina raithi hanini tondu kilo imwe yumaga ciringi 350. Cia Kenya citikoragwo na macio moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro riu kuma Play Store kana App Store niguo kinyira maundu maingi makiria megie muturire wa kiriu. Wina Citizen Digital App ni kuhota kwirora na guthikiriria TV na ceceni ya radio ria gukenagia hindi oro yothe uri handu oro hothe. Ni ukumenya uria maundu marahanika guku Kenya na thi yothe, na oho maundu megie mathako kuma thi yothe. Nakae moge ne mutare Inoro FM. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro